Inoro hwaine Dona gukwira mutino-ini wa ituika ria tiri mwena wa Takwel kuria Kapenguria kaunti ya West Pokot. Kindiki kwagithia kiene uteti mwingi uria wambikitwo ni mwao wa mung'ethaniro na Kenya maraiga mationaga umithio wa budget iria ithomagwo guku bururi-ini. Bei ya unga tumeshikisha kwa sababu tuko na program ya fertilizer ya bei nafuu ambaye bei yake imegharamiwa kiasi na serikali. Nikilaani kitendo hiki ambacho nimetendewa, nikilaani maafa yote ambayo yametendeka kupitia wahuni hao ambao wanatembea Kenya yetu, ni janga ambalo nimelishuhudia. Andu maikarana kuria icagi-ini mageterera maandikwo mawira makona matirona mawira makaingirira ndawa cia kurevia. No mwaka thirikari enyitie mucivi kana ule tukiugaga live within her means. Kwa hivyo tunapotaka kujenga taifa ni lazima tupambane madawa ya kulevya inavyostahili. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro igoko ni kwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na menya ni mutikuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria na ndeto cia kieha kuria andu ana ni makuire thutha wa kwofanirio na ituika ria tiri makienja mahiga ma goro mwena wa Takwel kuria kaunti ya West Pokot. Mwaria wa borithi guku bururi-ini Michael Muchiri oigite aria makuire ni arumi atatu na mutumia umwe aria miri yao irikitie guthamirio mochari-ini ya thibitari wa Kapenguria. Muchiri oigite mutino ucio hanikire mathaa-ini ma rucini ukiofaniria andu kenda aria mekwenjaga mahiga macio magoro. Oro makiria ugite andu atano nio mahonokirio mari muoyo na kuguthukio thibitari-ini wa Kapenguria kuria marathie na mbere kwamukira urigiti. Maabitha a KDF, arunao a borithi hamwe na gikundi kia mutharaba mutune nio megutongoragia mihang'o ya uhonokania. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tugitigana na icio cia kihani ati munini wa president Professor Kithure Kindiki ni ateteire tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza miaka 2 na nuthu kuma mayukia utongoria wa bũrũri akĩrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kangundo kũrĩa Machakos kamba-inĩ. Kindiki oigĩte ni mahotete kũnyihia mathogora ma indo cia kĩmũthingi ta mũtu wa ngima, cukari gatagatĩ-inĩ ka aingĩ. O ningĩ nĩanyũrũrĩtie ang'etheria wa kĩũteti akiuga no a Kenya marahĩtithia ende matire na mpango wothe wa kugacirithia muikarire wao. Bei ya unga tumeshikisha kwa sababu tuko na program ya fertilizer ya bei nafuu ambaye bei yake imegharamiwa kiasi na serikali. Ile fertilizer ilikuwa 7,000 mfuko moja, sasa serikali imegharamia, imebaki tu 2,500. Hiyo ndio imesaidia mkulima aweze kuafford ama kumudu fertilizer. Mungu naye akatupatia mvua, mkulima naye akafanya bidii, mahindi ya kutosha ikazalishwa, bei ya unga ikaanza kuteremka. So those are the interventions we are making. Tukasema vile vile wakulima, watu wengi Kenya wanajipatia riziki yao kupitia kilimo cha mahindi, kilimo cha majani chai, kahawa, wengine ni wafugaji, kuna ng'ombe ya maziwa. Tunang'ang'ana vile vile kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo mwananchi anauza mazao ya shamba bei imeanza kuimarika. We have registered good progress on coffee, on tea, on milk, on sugarcane. Pesa ya examination there was nothing, it was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo, ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5 ikapelekwa katika atidio ya examination. It is going to be difficult to offer quality education or if we do not get a solution to the continuous and persistent underfunding of the sector. Nĩndiratanya minister atĩ nĩegũtũthomera budget ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩra mbia mũhuko-inĩ wa mũingĩ no ti kũimbia kĩondo gĩa thirikari. Mundu ũrĩa ũtarĩ mwandĩke handũ o hothe ategemeaga gĩbarũa kĩrĩa ũgũthiĩ ũrute ũheo ciringi 200 nginyagia ciringi 400 nĩ matikahutie kĩndũ gĩtagwo irio.
Right, tumurike ciĩgiĩ mahũthĩro ma thirikari kũrĩa mahũthĩro ma thirikari makoretwo makĩandandũka oro mwaka wa kĩgĩna na kuma o budget ya mabilioni ma mbeca nginyagia matirilioni ma mbeca. Kiumia gĩũkĩte minista wa kĩgĩna John Mbadi agĩtanya gũgathoma budget nene makĩria mũigana wa ciringi tirilioni 4.2 na athomi a maũndũ megiĩ mathabu makiuga bũrũri ndũkoretwo ũkĩona umithio mũnene kuma harĩ budget icio nene kuona mbeca nyingĩ icierekagĩrio harĩ kũrĩha ngombo oro ũndũ ũmwe na mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Igai rĩa budget ya bũrũri rĩkoretwo rĩkĩambatĩra o mwaka wa kĩgĩna, kũrĩa mwaka wa kĩgĩna wa 2020-2021 budget ya bũrũri yarũgamĩire ciringi tirilioni 2.79 kũrĩa rĩu yandandũkĩte nginyagia ciringi tirilioni 4.2 thĩinĩ wa mwaka tũraingĩra wa kĩgĩna wa 2025-2026. No ĩhi kwandandũka kwa budget ĩno oro mwaka wa kĩgĩna gũkoragwo na kĩonereria kĩrĩkũ harĩ ũtonga wa bũrũri? Alexander Reithi nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ mathabu na ũtonga wa bũrũri kuma ngwatanĩro-inĩ ya TISA. Kũringana na niĩ ndĩrona Mũkenya ta-benefitĩte mũno tondũ ũngĩrora nayo ngombo ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo no kũneneha ĩkoretwo ĩkĩneneha. Ta rĩu ici thirĩ twĩnaguo ta bũrũri ũkinyĩte tirilioni 11.4. Ũngĩrora nginya mahũthĩro ma thirikari no kwambatĩra marambatĩra, ũkona oficiria nene ma PS ma advisor nĩmo maingĩ, koguo mbeca iria nyingĩ irathiĩ thĩinĩ wa matũmĩro ma thirikari no itirathiĩ gũteithia Mũkenya. Reithi akiuga kaingĩ mũrigo wa ngombo nĩguo ũkoragwo ũkĩandũka makĩria, bũrũri ũkĩerekeria kĩgĩna kĩnene harĩ ũrĩhi wa ngombo na mĩcara, tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikĩgaĩrwo o itata na ũguo gũkaga ũtheri harĩ ũthii wa na mbere. Ũrona rĩu ũrĩa mbeca icio irongererwo kana magoti marongererwo noguo Mũkenya arahinyĩrĩrĩka na services iria tũrona no irathiĩ nyihĩte tondũ ũrĩa akorwo project nyingĩ itikoretwo igĩthiĩ na mbere, mabarabara. Koguo nĩ ndingiuga atĩ ũrĩa budget ĩrana atĩ Mũkenya nĩ ara benefit. Ngwĩciria no andũ tarĩ ũguo ũrathiĩ ahinyĩrĩrĩkĩte makĩria. Nĩ uge ũringaine na wa ndagĩtarĩ Steve Gachie ũrĩa nake no mũthomi na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria. No mũhaka thirikari ĩnyitie mũcibi kana ũrĩa tũkiugaga live within her means, ĩrore maũndũ marĩa matarĩ essential nĩgetha ĩhote gũsave mbeca nyingĩ o ta ũrĩa yahota. No ĩhi Mũkenya nĩ akoretwo onete umithio oro wothe harĩ budget ĩno ĩkoretwo ĩkĩandandũka o mwaka. Aya marĩ nĩ Akenya matiganĩte arĩa twaranĩirie nao gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Pesa ziko nyingi katika Kenya lakini zinaenda katika mfuko yenye imetoboka. Serikali iweze kushughulikia mambo ya ufisadi kwa sababu pesa haziwezi tolewa kila sana, zinatumika vibaya, zinaharibiwa na wachache. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngwatanĩro ya ciama cia ũruti wĩra wa mũingĩ bũrũri-inĩ kotu nĩ ĩtetete ikinya rĩa thirikari rĩa kwerekeria kĩgĩna kĩrĩa Kenya marekagwo mĩcara-inĩ kĩa waki wa nyũmba harĩ tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro. Mwandĩki mũnene wa kotu Francis Atwoli oigĩte kotu ndĩakuruhanirio harĩ matua macio ma kũhũthĩra kĩgĩna kĩu harĩ waki wa indo ta thoko, barabara hamwe na ingĩ. Atwoli orĩtie thirikari kũhũthĩra kĩgĩna kĩu harĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ kuona kĩahota kũhũthĩka ũru na kĩerekerio harĩ tabarĩra ingĩ. Oigĩte nĩ mũgarũ na watho kwerekeria kĩgĩna kĩu harĩ tabarĩra ingĩ, akiuga icio nĩ njama cia kũngumia mbeca icio iria nĩ thithino ya Kenya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo marutithie taranda cia wĩra kuona cirĩ na mweke mũnene wa kũmathondekera mĩeke kĩũmbe ya mawĩra. Nĩ rĩtana rĩa mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu Rose Kĩrĩka akiuga mawĩra ma kwandĩkwo mathiĩte na mbere manyihĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩtie hĩndĩ ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe wa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia kaunti-inĩ ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Anyiti itemi nĩmorĩtio gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na ikundi cia atumia na athuri kwanjĩrĩria biacara nini ithenya-inĩ rĩa kwĩrorera makĩũrĩra ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Rose Kĩrĩka mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mwaka ũmwe wa mũthingi wa Rose Kĩrĩka Foundation wa kũhotithia mbeũ njĩthĩ na atumia na athuri kwanjia mawĩra mao. Andũ maikarana kũrĩa icagi-inĩ mageterera mandĩkwo mawĩra makona matirona mawĩra, makaingĩrĩra ndawa cia kũrebia, makaingĩrĩra njohi, na ũndũ ũcio niĩ nĩguo watũmire nyambĩrĩrie Rose Kĩrĩka Foundation
Foundation nigetha ngure andu aitu kuma ukombo-ini wa njohi no riu ithuĩ tũratarget kĩrĩa gĩtagwo kũrigĩrĩria andu matanakinya harĩa kunyua njohi ri matanakinya harĩa kunyua ndawa cia kũrebia ri tũngĩhota atĩa kũmathara. Augite mbeũ njĩthĩ marĩ na mweke mũnene wa gũcenjia mĩtũrĩre yao makĩhũthĩra taranda na ũgĩ wa kothi cia moko, akiuga atĩ anjĩrĩirie mũtaratara ũyũ thutha wa kuona namba nene ya yuthi na anake na athuri ũrĩa mathinĩkanĩtio nĩ ũnyui wa njohi. Ithuĩ tũrenda andu meyandĩke, koguo wakora okorwo nĩ andu young tũrenda mũndũ atũmĩre kothi yake kana kĩheo gĩake kĩrĩa hetwo nĩ Ngai agĩtue biacara ambĩrĩrie gwĩka self employment. Koguo to nginya andu rĩu mathi na mbere gũtindaga metereire maheo mawĩra me thĩinĩ wao ma create mawĩra o enyewe. Hamwe na kothi iria mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩamũkĩra mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ kũiyũkia ũrĩmi ta biacara arĩ hamwe na ũrĩmi wa njũkĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa maugĩte nginyagia rĩu nĩ mamacenjeirie mĩtũrĩre yao. Na nĩ anjoire nĩ kĩndwara National Beekeeping Institute ĩrĩa ĩrĩ Nana harĩa ndĩrathomera ũhoro wa njũkĩ ũrĩa tũngĩhota kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie ũrĩa tũngĩhota kũnyitana na nĩgetha tũkũrie bũrũri witũ kũgerera ũhoro ũyũ wa njũkĩ. Waithĩra wa Gathioni nĩ mũyuthi ũngĩ wĩgwatĩire gĩthomo kĩa ũrĩmi wa Azora, mũmera ũrĩa ũkũraga na thikũ mũgwanja na ũtũmĩkaga ũthondeki-inĩ wa irio cia mahiũ, akiuga atĩ onokorwo nĩ arĩkĩtie gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ na ndarĩ na wĩra, ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũmwandĩka. Mbeũ njĩthĩ nĩ kuona ta wĩra wa mũgũnda tarĩ wĩra wa gĩko, no nĩ ngwenda ndĩmwĩre niĩ ndĩ mũrĩmi na nĩ nĩmaga ona cabbages na indo ingĩ, na mũciki Azora nĩ ĩrandeithia mũno tondũ nĩ ĩrarehe mbia account-inĩ na ĩgateithia ona kwandĩka youth angĩ ta niĩ. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũhũndũke gũkũ Nairobi na tũmũrĩke ciĩgiĩ mũmbunge wa kũrĩa Juja kũrĩa mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ akomithĩtie andũ arĩa mamũnyitire mĩgwate ciumia igĩrĩ thiru na gũcoka kũmũtũngia ngero. Akĩaria thibitarĩ-inĩ wa Karen kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti, nĩ orĩtie thirikari kũnina ngero icio, akiuga ahonokire kũrwo nĩ muoyo wake ciarĩra. O ningĩ nĩ orĩtie Akenya mahoere thirikari nĩguo ĩtũgĩrie kĩhoto na waragania ũtungata-inĩ wayo kũrĩ mũingĩ. Nĩ rita rĩa mbere mũmbunge ũcio araria thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ ahetwo thumu wathũkĩtie mũgambo wake nĩ amũnyiti mĩgwate. Mwandĩki witũ Sam Njuguna akĩhũndũka na riboti ĩno. Thutha wa gĩthagathago kĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, mũthia mũmbunge ũyũ nĩ eyumĩrĩtie na kwarĩrĩria ndeto ĩno. Mũkwa-inĩ wa video na ũrĩa arekereirie arĩ thibitarĩ-inĩ ya Karen gũkũ Nairobi, Koimbũri akinyĩrĩirie anyitirwo mĩgwate nĩ ekinaĩ na arĩa atarĩ ataũkwo nĩa arĩa augĩte mamũgerire ngero na gũcoka kũmũtiganĩria mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu. Kiwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025 katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya niliweza patana na wakora nikitokea kanisani, ambapo walinifunika macho na wakaniweka dawa kwa mapua. Kisha siku ambayo ilifuata nikajipata katika shamba la kahawa. Niliweza kupata msamaria mwema ambaye ni mwana bodaboda, akaja na akaweza kujulisha familia yangu na ndio wakaweza kuniokoa, wakanileta katika hospitali hii. Ĩndĩ ndũmĩrĩri yake ĩkĩng'ethanĩra hanene na ndũmĩrĩri ya maabitha a ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Mũnene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja ciumia igĩrĩ thiru nĩ ateanĩire ndeto cia kwĩrĩkana Koimbũri nĩ anyitĩtwo mĩgwate. Visiting the alleged scene and thoroughly documenting the area. Upon comparing vegetations and road dimensions at the scene with those in the video, it was established that the two did not match. The caretaker of the coffee farm, which is owned by one Jimmy Wajigi, stated that he had not witnessed such an incident. Munene wa rũhonge rwa ũtuĩria bũrũri-inĩ Mohamed Amin akinyĩrĩirie mũmbunge ũyũ nĩwe wabangĩte njama ya kũnyitwo mĩgwate gwake. Investigating team were denied access to go and interview the Honorable Member of Parliament, which we verily believe that he did not suffer any injuries whatsoever. Ĩndĩ ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa Koimbũri arekereirie ndaigana kwarĩrĩria ciĩgiĩ ndũmĩrĩri ya maabitha a ũgitĩri kũrĩa akinyĩrĩirie harĩ bata wa thirikari gwĩkĩrĩra ũthuthuria wa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ na iria kũringana nake ithiĩte na mbere na kũhaka ndaka ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Wahuni wakora wameingilia na kuteka nyara watu, nikiwa mmoja wa wale wako na ushuhuda ya kwamba watu wanatekwa nyara katika taifa letu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugutirira kaunti-ini ya Narok kuria ukabini kuria munini wa county commissioner gicigo-ini kia Narok ya irathiro Joseph Lewa niahete mukana athii aria mathiaga magiteakaga cuba cia plastic na maratathi mari ngari-ini. Oigite ni mekuoerwo makinya maritu ma kiwatho kuona ni marathukia maria maturigiceirie undu uria utumite gukorwo na giko kiingi barabara-ini kiria ni ugwati kuri ona ahuthiri angi a barabara. Abitha ucio oigite mutugo ucio uratheremio muno barabara-ini ya kuma Mai Mahiu guthie Narok na kwerekera runyanjara-ini rwa nyamu rwa Masai Mara. Akiaria tauni-ini ya Narok ni uritio na uri biashara aria mari hakuhi na Masai Mara matige ona ugute maratathi na cuba oro uguo kuona ni ugwati kuri nyamu runyanjara-ini rwa Masai Mara. Unaona gari inatoka Narok inaenda Nairobi na mtu amekunywa juice, amekunywa maji, na ikifika karibu na Mai Mahiu anachukua chupa na anairusha nyuma, na hajui kama anaharibu mazingira, na hajui pia kama kuna gari zingine hata hiyo chupa pia inaweza kugonga kioo ya gari na ipasuka na itakuwa imeharibu mazingira. Alafu jambo la mwisho, sisi hapa kama Mara tunaona ya kwamba kuna mbuga, na tukitupa hizo chupa tunaharibu mazingira na itaadhiri maji, itaadhiri wanyama wa pori na tutaumia. Thaa 10 iraitukia ndagika 18 riboti yo kuma kuria Narok kabini ni yatuhingira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite matemaru ni kumamukirwo na ciahanda thaa 11 kinyitanira na Jeff Omoga wa Waithira egia na hwaini mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ni kuanduka turanduka na mugure wa Karuiro mene coyi wa Ithafethi. Nionogetio ni kugura indo na mathogora ma iguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na ni uraheo discount ya nginyagia gicunje kia 70 harĩ 100. Indo cia Jumia ni cia kuma brand-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri uyu magikungwira birthday yao, ndukamakio ni haria uri. Jumia mena iceceni makiria ma 240 guothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store o download onayo wambia gwitia kiria urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Murimi wa kahua ni uthuburitwo ni coffee berry disease na coffee leaf rust. Riu githikiririe Syngenta makureheire dawa cia kugiririria oro ndumwe na kuhuhira nigetha ugiriririe mirimu yothe ya kahua. Kumenya ici ciegie Syngenta nyitandira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro Ann thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 411 hash. Gosha kwa itiko nemetheko Rokana iria koro nendie Tadukara wonde wanga yomwe Bireka yoke ingekaera Kana demorutere magongona Dirio kyokeigua kerero gyakwa Adagire diga dinekane Kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro Ann thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 411 hash. Riu kwambiriria ku ucio ni mwone thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we nyinde thirikari-ini no maundu mandituhiire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress.
turakurehera My Mobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *860 282#. Makagio ni Ngai no ti mundu wa thĩ, mundu akumakagia nikuraga mwĩrĩ, takimakio ni Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩige jehanamu, takimakio ni Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *860 282#. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria we ndereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo. Guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio toni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo. Ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riria urenda, uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store, kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. Anoyo seseni eri hakuwe nawe Inoro ye inoro Kosio wabio inoro Dotuhagia tuyo Nekwa kuratigia nginya muro kairete Inoro ye inoro Kosio wabio inoro Dotuhagia tuyo. Nĩeroragira warogaga gatoboka ritara rithekaga ririko mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere yoro na niĩ ndirĩ kĩgũta na ndiendete gũkomba na ndiendete kũhaya nĩkĩo ndutaga wĩra wakwa na kĩo. Wĩra nĩ wĩra, wĩra nĩ wĩra, no kũgeria mani, no kũgeria mani. Wĩra nĩ wĩra, wĩra nĩ wĩra, no kũgeria mani, no kũgeria mani. Ikinya ndenge na kuna, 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 ikinya ndenge na kuna. Chokorire wacio mũgũnda mũrĩmi nĩwe ũĩ bũthi wamecore watindako ndatindako iringĩaragania mĩrĩgĩte ngairathima wĩra wa moko makwa ndaumagara ndigacokia ũtheri kĩrĩa ndahutia gĩgatherema mĩhaka yakwa yothe nayo wararanie. Niĩ ndirĩ kĩgũta na ndiendete gũkomba na ndiendete kũhoya nĩkĩo ndutaga wĩra wakwa na kĩo. Wĩra nĩ wĩra, wĩra nĩ wĩra, no kũgeria mani, no kũgeria mani. Wĩra nĩ wĩra, wĩra nĩ wĩra, no kũgeria mani, no kũgeria mani. Ikinya ndenge na kuna, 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 ikinya ndenge na kuna.
ateke kinya mbele na kuna tawade hey nade ay hey ate gweterire acokere korathi ikinya mbele na kuna wewe kare itagwo Ade Prince Ade Prince na ruburu itagwo wira ni wira ma gikuyu-ini ri kuma guthio guo nginya kuria murima wothe ri ungiuria mundu hi Ngai urathie wega atia mani no kugeria mani no kugeria gutikoragwo ati undu ungi no kugeria mani inajipa ndaigua ndahumuka wega. Anyway, karibu sana muthikiriria ndagithithina kidogo asa ni riri ukoro handu mwiri ura no ni wega ndaigua tuko sawa. Karibu sana muthikiriria reke tunyita muthikiriria ngeni thiini wa tabarira yakwa nduka niguo haria hothe aragituthikiriria kiriri akigua re karibu sana na kama kawa twambiriria na araigua tukihuma tondu ona ithu twambiriirie kwa nduka tene no anyita twambiriirie kwa nduka tene twambiriirie kigoco kiria kiuma kia ruto wa mamu twakorate wira ni wira ati rutanganja wira ni wira na nikio nithu twakiroka tworoka ithuĩ nikoroka riu tworoka na hatiri ati undu ungi riu ri ni njitagwo General Shohi wa the Fed na njitagwo Mugure wa Karuiro the Super Lady na tabarira itagwo kwa nduka na tabarira ni yakwa nduka kwambiriria riu nginya cihande thaa 2 cia utuko atugukorwo tugituikania iharo-ini citu cia kuria matura-ini cia guku bururi-ini oroginyagia kuria itaru-ini cia ruraya na thi yothe haria yaruma maundu mothe megi mathako tutioya guku mathako na ithako na gutire gathako koguo guku ni mathako mothe tuko tugeithirania nigetha gutigirira we hari uri umuthi ndagitari kama gwa kuria net anjiraga ni athomaga oro muthenya ithako rieru na kaundu keru kegi mathako umuthi thinabe no ikana karamu gaku na karatathi na ka notebook ni amutu gubangire maundu mega kiondorita ithaa riria ringi wa ithavethi twina timu ya kuria kaunti-ini ya Murang'a Geda All Stars aya mathaka thini wa FKF County League ya mwena wa Murang'a na nio matongoretie thini wa gikundi kia B na magitanya guthaka regional thini wa kimera giukite na riu ithaa riria ringi ria thinashara turenda tukorwo tukirika kuria Nyandarua tuingire kuria kaunti-ini ya Nyandarua atumenye uria ugendi na mathako cirutithanagia wira tourism and sport uria cirarutithania wira tukuthira atia mathako kurehe agendi kuria turi na mathako macio tugucoka tumahuthiria atia utigirira aciana citu ni cie ndandura na cie yarira wega undu mathako megutuika nimo maracihe irio ciaro o muthenya no mbere neneri o ta mutugo atombagia guku gwitu matura-ini ni amu ndigwicire kundu kungi mathako maheagwo ihinda tariria Inoro FM ikoretwo kiruta no nginya kwanja makuria icagi-ini lazima tuiangalie riu no nginya utigirire timu yaku ni iratamburwo thini wa tabarira no yakwa nduka na nikio riu atari ndutanganja tuko tukiguthuka kuria mwena wa kaunti ya Nyandarua sub county ya Olkarao guku macindano ma mathukuru ma secondary maria maragithie na mbere makinyite ikiro gia sub county na tukoro tukimenya maikarite atia muruno wakwa mundu gwetwo Festus Captain Festus Lango aratindire akihiuka kuria mwena wa Ngurika na tondu ni arathite na kugucera ndirakimwira mundu wakwa shugurika ndukagerie gucoka moko matheri reke tumenye ni amaingira ikireka riu ringi ria twi sub county koguo ni amaingira ikireka ria county na ni amaratanya gukorwo magi present county ya Nyandarua thini wa mahenya mathako ma county matamwino ya keri na tondu gutire na mahinda maingi tuko tugiteanga tunyitene na mundu tuguthika kura mwena wa Ngurika tunyitene na mundu gwetwo Captain Festus Lango kabisa. Timu ya imwana ya Ngorika irarikirie ngucanio cia makundi iri namba 1 thutha wa kuhotana ngucanio ciayo igiri kuria iracokirwo ni Sabugo guku Tumaini ikirikia iri ya mbere gikundi-ini kia B na iracokwo ni Kanjuiri. Majina ni Boniface Nyaberi, coach wa Tumaini Secondary School. Game imekuwa sawa, ingawa mvua kidogo, game haijatulia vile tulikuwa tunatarajia. Nashukuru tuko semis. So my boys, congratulations. Tukienda usiku mentality ya game ikue kila mtu napiga mahesabu ya kesho vile
tutacheza, alafu tuhakikishe ushindi. Emu yetu ni county na pia ikibidi regionals. Na kuo mwena-inĩ wa airĩtu Ngorika iratongoririe gĩkundi kĩa A na nĩ thutha wa kũhotana ngucanio ciayo 2 na irafuatwo nĩ Sabugo. Gũkũ gĩkundi kĩa B gĩgĩtongorio nĩ Nyakiambi Girls gũkũ Kanjuĩrĩ ĩkĩrĩkia ĩrĩ ya kerĩ. Marĩtwa njĩtagwo Edward Muthua, gĩthakĩra Tumaini Secondary ĩrĩa ĩrakorwo ĩkũria talent cia mbeũ njĩthĩ. Tũrahope maũndũ nĩ magũkorwo mega tondũ nĩ twa qualify semi finals na ĩmwe. Rĩu rũciũ tũrategemea nĩ tũgeka wega. Nĩ mũmenyete mũgacemania na rũciũ? Tũgacemania na timu ĩkũrĩa rũgongo ĩratandĩka andũ bao ta 10 ũguo, no ithuĩ matigatũtandĩka ona ĩmwe. Twa qualify mwe namba 1 kana 2? Twa qualify twĩ namba 1. Koguo mũgacemania na namba 2 mwena ũrĩa? Tũgacemania na namba 2 mwena ũrĩa. Mũmenyete rĩtwa rĩake? Ĩtagwo Sabugo, no nĩ iba itũ na harĩ ũũ. Nayo nĩ twĩyo nayo nĩ ĩgatũtambũra rũciũ. Nĩ maumĩrĩra matũmĩte timu ya Imwana ya Ngorika ĩbangĩrwo ngucanio ya semi-final na Kanjuĩrĩ, gũkũ Tumaini ĩkĩbangĩrwo ngucanio ya gĩkĩro gĩkĩ na timu ya Sabugo. Hamarĩtwa nĩ David Boro, mũthaki wa tene na coach wa Kanjuĩrĩ Secondary. Nĩtũkire ũmũthĩ Monday 2 na nĩ twa qualify both boys and girls. Tũrahope tũracemania na Ngorika, maraivo maitũ kuma tene, na nĩ tũratarajia game ĩgakorwo na pressure, no nĩ tũkageria gũ control. Matirĩ marakinya mentality ya gũkorwo magĩthaka na crowd nene, no nĩ ũndũ wa rival ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ tũra expect kĩharo gĩgakorwo gĩkĩihũra, na no twĩhoe andũ arĩa magoka kuona game tondũ nĩ ĩgakorwo na mashabiki ũka tene nĩguo one space. Mũgĩcemania rũciũ na Ngorika, maybe what is your strategy? Ngorika nĩ ĩkoretwo ĩ timu nditũ, Ngorika nĩ ĩkoretwo ĩ njega, ni maraivo maitũ tutingĩmahũthia, no we are young but we are still men. So nĩ tũreterera rũciũ game ndĩgakorwo ihũthũ ũguo mareciria, na nĩ tũracenjia mentality ũrĩa matũire matũhũrĩte tingo thaa ici, tondũ na ũthamini ona kũrũgamĩrĩrwo nĩ andũ angĩ. Mwena-inĩ wa airĩtu orota aruna ao a Imwana, airĩtu a Ngorika mabangĩtwo na Kanjuĩrĩ, gũkũ Nyakiambi Girls makĩbangwo na Sabugo. Ahotani erĩ a ngucanio ici cia gĩkĩro gĩa semi-finals mwena wa Imwana na airĩtu magacemania gĩkĩro-inĩ gĩa final gĩa gwetha mũhotani wa namba 1 na 2 arĩa makarirũkia bendera ya sub-county ya Mĩrangi-inĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa county kiumia gĩũkĩte. Tunaenda counties tarehe 16, 18. Hiyo ni county zones. Na hapo tunatarajia kufanya makubwa. Arimũ arĩa nĩo makoragwo marĩ makocha a arutwo aya nĩ makenetio nĩ taranda iria arutwo aya mathiĩte na mbere kuonania. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo, arimũ aingĩ nĩ marendekithia mathako maya makoragwo magĩthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo makahota gũkũria taranda cia arutwo a mathukuru ma secondary na njĩra nginyanĩru. Talent cikuo, no twende uthamini, cukuru ciĩtĩkĩre kũingĩrĩra nĩguo magĩe na uthamini, tondũ nĩ ũrakora mostly matirĩ rĩngĩ boots, angĩ matirĩ na cones, na nĩ ũrenda kila kĩndũ gĩbatarĩkanaga. Coaching board ukabidi indo nyingĩ ũronania na moko, na nĩ kĩndũ ũrenda gwĩka theory ũcoke wĩke practical. So no ndĩhoe cukuru ciĩtĩkĩre cingĩrĩre nĩguo kĩrĩa coach aretia akorwo akĩona on time, na nĩguo tũhote kwendelea. Handũ-inĩ ha kwandũka Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa secondary wa mũtukanio wa Ngorika ũrĩa ũrĩ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Yes. Akaigua. Etagwo Captain Festus Lango. Ndenda unoti horo wa timu ya bũrũri ya andũ megwĩtwo Ngorika. Ngorika matũrĩte macangararĩte thĩinĩ wa ũhoro wa gũthaka mũbira wa magũrũ, na ũkĩmeririkane mũndũ gwĩtwo Festus nĩ metagwo Alumni Ngorika arutwo atene akũrĩa Ngorika wa kũrĩa mwena wa Ngorika. Arũgaru nĩ makorwo makĩingira thĩinĩ wa ikereka rĩa zonos rĩu magathi gũkorwo magĩtũngana na timu ta cia Nyandarua High na mathukuru marĩa mangĩ makĩrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nyandarua, na mathako maya maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mathukuru mothe thĩinĩ wa bũrũri nĩ matamu ya kerĩ makinyĩte gĩkĩro kĩu kĩa sub county, magĩtanywo gũkorwo makĩingira thĩinĩ wa ikereka rĩa county thutha-inĩ mweri ũyũ.
nigetha mweri-inĩ wa mugwanja makorwo makiingira ikereka aria nationals. Nĩ cukuru ĩrĩkũ by the way ĩkoragwo ĩgwatĩire mũno kũrĩa, yani ĩkũrĩkanĩte ndaigua tũgĩthoma rĩ tũigua ũhoro wa Kangũĩ Boys, tũigua ũhoro wa Kangũĩ Nyahururu Boys na Oldboro Sat hena anake a Oldboro Sat ndogwĩtwo mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio ngũcia ndamũnyitũkia kĩtambe tũkĩranie tũingĩre kũrĩa Kĩrĩnyaga tũigue mũndũ ũcio. Mondoso. Wewe iko chonjo? Mimi iko chonjo. Kurathi atia kayo tengeretio? Atirere. Nyuma. Kayo mayenyaine. Nyuma kodo gweta Karuso. Jikorokete akanjinji. Wathiruka njinji riu. Ndite akanjinji. Hau ni hega. We ikoroko uguo ikorokete ndukamake. Riu ni ndarugama. Nigetha ngumenyithio ria kaunti namba 20 ikarite irathiete akaunti ino kaunti namba 20 ruciu kuma thaa 2 ni ukiraga muthenya wa Sunday riu njithika tinde ibaru rigiria mathaa ma thinacara wambire na gicigo-ini kia umbunge kia Ndia ni gukoragwo na ligi yoikine ta Upper Kariti Super League ithagagirwo kibaro kia Mukui Primary timu iri kiingira iri cia mbere ni Gatare Hunters na State Paris Mukango United ivore na Kiboko yao FC Yangwasi Township ivore na Rangers Githuini United ivore na Young Talent na Kiangwasi Star irekererie na wazee wa kazi tuthie kuria Kutus ni ugakorwo na mubira kana ligi igakorwo igithie na mbere y'ukita Kutus tournament thiini wa kibaro gia Kutus Primary timu ya Kiorugari FC ni kaingira ile mbere na timu ya Kutus Young Star FC atitagwo Kiorugari ni Kiorugari go ne Kiorugari Kiorugari korokera na Kutus Young Star FC kuna Kibirit FC yonane na Gatuto 11 Star yonane na Njegas na Black City yonane na Castle Lions weigwa kija kuona Kibiriti ni ndakiigwa Kibiriti ni kugakorwo na ligi no thiaga na mbere ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga ĩrĩa yũĩkaine ta minji na kuria Kianyaga Stadium timu iri igakorwo ni ugakorwo na timu inya timu iri igakorwo ikingirire cia mbere thiini wa kivaro giki kia General Kasam ni Kianda FC ivore na Jubilee FC Oti Bullet ivore na timu ya Gathonguri uririkane timu itu ya Fortune Sacco FC ni gakorwo kuria Embu muthenya wa rucio ikivora na 3K thiini wa kivaro kia Embu Stadium ni tweboka no tucinda nigetha tubote kuthie APL edu kiuciri gu mwebo kora twina guo munene ona noguo turamuhoera niguo nigetha tugikorwo nigetha tukende kiba nigetha tubote kuvinguriro kibaro kia Wanguru Stadium tondu tuki deputy president ni aracokete guku ringi muthenya wa iyo na aratwira kibaro kiu nigi guthondeka kuria gutigarite no ndingira kundira kora kina nyeki nyingi muno na witikie kana urege umuthi ni kirathakiro umuthi kwina game ni amarathaka kana riu gikianga tekana giguthaka tucoke tutige tondu ligi irarikiriria guku kibaro kia Wanguru Stadium ni irerugamirwo ni mumbunge wa guku koguo kibaro anga umuthi ni kiavingo kana giguthi na mbere that is ni turenda kuyuri nyeki ira rikunio ira tondu kibaro giki kirakurite nyeki nene muno iyo ni iracengirwo nigetha final ithakirwo guku riu nyuma ku kiroko timu ya iretu ni guthakaga playoff ya City Star Queens na Gathigiri FC na mabura namba wa gwa kibugo okibaro ni kia Wanguru Stadium ithaa riri ni waze makuma mwena wa Mulinduko barabura na waze makuma mwena wa Tibina memba ira matiga memba igire riu koguo kibaro giki umuthi kukina uruzi ni gikabura kuona ligi rarikiriria guku umuthi ni kingwiciria kibinguriro na turabo yanga ikibaro giki ugu kibinguriro umuthi kithi na mbere na kuvinguro na guthondeka tondu ni kironeka ikithaka uria kiagire tondu riu gitikiri kingiro to bindi rarikana
ya Madaraka kingiro niki waro itekigemu nginya rangi wa bakito ni wambire kwa mbuka ngidi ciothe no mubinguriro na ni urona riu ngwiciria bururi no ya mweshimwe kirikuo muthe tuhupu tukuthina mbere na kubingurira fortune ikiuma embwiga yoka gugithakira guku ndino ukoro kundu mwega muno kiu nikio ibo yarito koguo thiini wa rigino ya gicio kia umbunge kia Mwea muthenya wa rucio ni magakorwo kuringi tondu ni kurai na timu wa igana ria 22 riu rucio ni igakorwo ikirekereria finals irathi ibangitwo na boys na mangaos wazee nda tinda ndu atanyira meiguaga finals cia rucio mwena wa boys ni Kiriko FC igakorwo ikibura na Kianyaga yes Kinyaga I mean ono rikane Kirinyaga ukorwo na Kianyaga Kinyaga na Kirinyaga Kianyaga na Kirinyaga koguo Kiriko FC na Kinyaga FC ni cigakorwo igiri final Gaos ni Mukou Queens igakorwo ikirekia na Kutus Queens mwena wa atumia ni atumia akuma Mwea East na Mwea West wazee finals magathi makuma Diva Want na Tevere Want na niko akorwo na playoff ya mwana ya Ndrome na Murubara tuli magatugo tutigitwa menya kira magatu ni magatugo rucino ndo arigi ne koretwe gidi na mbere ugu ibo ya ritu ni rigi no tondo ni athakiro guku finals umuthe na rucio ibaro giki tuthie na mbere na kubingo na githondeko baria gitigarite tondu ona thege okoro deputy president ni uyo ni kirathondeko guti undu koretwo gidi na mbere no umuthe ni mesa mathakire ku gwikaritio uguo ikire arutiro uria tugwika muriithi ni riri ugaikara ugaikaikagia maitho ugifuatagirira nigetha agikorwo he wira urerirwo ugukorwo kirutwo ri riu we niwe maitho ma andu akirinyaga niguo ngukorwo ndiku tondu kuna kundu gwa gucenjeria ngukorwo twatigite gukorwo gukirekererio niguo kundu kwa mithako yote yes kibaro kia ithaka tuonekana uthakoci ni gucoketwo no gitiakwirwo ni mbura kavinda kanene muno niguo upuri mwandu othe nimekwagira otherwise ni mukeithitio mukaithio kuma na kule nyumite nyuma na kule Karuso nitokeithika muno uguo ya murinduko bitukire Kathiriku ona nduma murinduko na mugamba ciura no tuguthikuo no ibiro mugamba ciura ni maragia macimanjire matiko magotugo matura mamuthikagiririo na kuvende manjitire utuko ndo ukiyo utuko makenjira ni mukeithia nduga ndi gucoka thia kia Ngai asante utugaithanirie kia Ngai taku nginya kuria kungi mugamba cio aige ciothe mageithie asante sana muriithi riu muriithi ri thengie ni ugagithie gukiona fortune igithaka fortune tondu embuturiganitio kana gukira ngakira sasa tugagitungana rucio ni ngakira ntugacemania rucio asante sana thank you shukran asante good no turathie mugure tuthiete wega biu riu tha ici ngirora ri ndirona ni mathaa mega tondu ni thaa 10 ina ndagika 40 na ithano wanyita na otugithiaga na mbere ri riu tutiekerekeire kuria kundu gugwitwo kuria wa Kirogo wa Kirogo ni kuria county ni ya Nyandarua mwena wa Gibibiri yes kuna kwa kuma na mahenya mariri ma county ma athletics Kenya yes o county ciothe ni meguthia na mbere kuria Nyeri mauma mwena wa Ruringu kuria Kirinyaga mauma Kiruguya kuria county ya Murang'a mauma mwena wa Gakoigo niko twatigia Nyeri mauma Ruringu Nyandarua mauma wa Kirogo Kiambu mauma Thika Stadium na koguo nikio turetwo tukiguthuka guo ni oda gikemo ni undu wa mundu gwitwo Simon Ngure niguo na beto tarĩrie cigana ona ciegie we go kabisa mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM
Oh yes, hatiri undu tangaja tha riu ithiite guthie tha ici ni tha 10 ina ndagika 46 na ndienda kwamba nguhe uhoro mwega wa We Go ndereba riu we niwe ndirenda uthikiririe no tege matutambawa ungikorwo wi ndereba wa taxi boda boda ona kana hihi wina ngari yaku kometi hau parking riu wina njira njero ya guthondeka mbeca nayo iretwo We Go. Kwa We Go nduri o ndereba tu uri partner na ogwo ni kuga urathukuma mbeca makiria na ni uraheo commission njega ya 10% gutire marihi mahithe na gutire drama. Riu niguo kuingira kwa We Go urafatara PSV license, good conduct insurance, ginyaneru logbook yaku na gifande na ni njira ya mituki huthu na urakorwo uginengerwo ndurakorwo kinengerwo turugano. We urafatara ku download We Go app thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go kuri 20425 onawe weikie kuo. Riu ni ihinda ria We Go angikorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira na mbeca na njira iria njega turauga We Go, let's go. Hatiri undugi thie kuria kwa We Go. Ngure na mwanyitana. Very nice. Mudugu. Simon. Yes. Hi Mr. Ngurez. Niko salama dire na oru. Kai kwina heho. Ndaigua kiuga haronga menya wambe ohorere hau. Karibu sana. Afulega bagoje na zeni nini thima kara icokaga nige guthuthuite nigaguthuthwite na nira kiurire muno no ndina gethararia mathako maria mawithia na mbere thimane makiambiriirie macereirwo koguo ni mwakorwo mwarikiriria kana ni ndi turarikiriria otoria gukumenithĩtie hau kabere mauma mahenya ma track and field ogotoria gũkoragwo kũringaine na kalenda ya Athletics Kenya umuthi magwĩtĩkagĩra gũkũ kaunti ya Nyandarua mwena wa Mĩharatĩ stadium ĩgwĩtwo wa Kĩrogo na mambĩrĩirie kĩndũ thaa 4 no mũtaratara-inĩ mararĩ mambĩrĩrie thaa 2 no ira nĩ kũraurire mbura nene mũno no thengia ukorwo kiwanja kiu nikirakoretwo giathondekwo mwena kiria field ya gutengerera ina kiaga ka utendero kanini no gwagicoka kwa kiniarania mahenya no makiambiriirio ro wega niguo na nitũkwaritie na minister wa mathako ku kaunti ya Nyandarua muthuri gwitwo Peter Mugai wa Kĩongo na agitwira gitumi kia maharĩrie mathako mau mwena ucio ni gukorwo atengeria kuma kina gofu na mwena ucio wa murungaro eri icio ciothe marathiaga mbere marathia mwena wa Ndaragwa marathia mwena wa Olkalau na ringi magatumira mbeca nyingi niguo ikio maronire makiharĩrie mathako mau mwena ucio na magithondeke running track iyo na oho nema kucia kindu ta mieri iri uguo twiriga kwaria ndamwirite no marathondeka running track ya kiharo kia Njororoko na riu ni arikitie gwikira mukonde ni marikitie ni arikia kumenyithia kiharo kia Ndũnyũ njeru mari mutaratara-ini wa gukorwo magithondeka diet kana stage ni undu wa eroreria micira kuria mari ikara kuona kahinda gaka gutire kuria mwena wa engineer nakuo ni ndiramwirite waki ucio abatie kwambĩrĩria muthenya wa Jumatano no ngwĩciria nĩ kwagĩire na kamũhĩnga kanini ũguo contractor abatie kũingĩra muthenya wa Jumatatũ oro mwena wa Gathara nĩ akĩmenyithia marĩ na mũbango wa gũkorwo magĩthondeka kĩharo kĩu gĩkorwo model city rĩrĩa ĩthakagĩrwo mathako matiganĩte na makorwo magĩkĩra tatan ona kia engineer mũbango contract ĩrĩa ĩrĩho ĩrĩ na mũbango ũcio wothe kuria nakuo mwena wa Olkalau na nĩ ũkũririkana rũhonge rwa mbirarũ nĩ rwarĩkirie gwathwo rũkorwo rũkĩoya kandarathi ĩyo thutha wa gũkorwo ĩrũgamĩte kahinda-inĩ ka makĩria ma mĩeri 10 ma mĩaka 10
na muthuri ti Kiongo ni arikia gukonfirm ati wiki imwe iguka niguo magukorwo makiingira na mamahete kiraniro gia gukorwo makirikia wira ucio kahinda-ini ka mwaka umwe niguo riu aria makuhotana umuthi nio magathie ku represent county ya Nyandarua mahenya-ini ma regional maria magakorwo muthenya wa Jumamothi mweri 14 kuria Thika niguo na no turagitanya bado mweri 17 kuri ona mahenya mangĩ ma Lekol Borosat half marathon maria rita rĩa mbere manjĩrĩirie tarĩki 26 mweri wa 11 mwaka wa 2023 kocio ũrahĩtũkire matinahota gwĩkĩka tondũ harĩ na kamũhĩnga kanini no mwaka ũyũ nĩ magũgĩkorwo magĩkĩka nĩgetha kũgucĩrĩria ateng'eri Nyandarua peke yake. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana nĩ kwaumĩrire ateng'eri matarĩ a Nyandarua no this time round magũkorwo strictly ateng'eri a kuma Nyandarua. Muoroto mũnene arĩ gũkũria iheo cia ateng'eri a Nyandarua maũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakorwo 21 kilometers, kilomita 10, kilomita 5 na harĩ ma kilomita 2 ma corporate. Matanya maitũ nĩ atĩ kuona nĩ gũkoretwo na kĩrĩro kĩnene mũno kĩgiĩ iharo cia Nyandarua matanya ma kio hamwe na ithuĩ tũkoragwo tũkĩrũmĩrĩra mathako na njĩra nguhĩ nĩ atĩ mawĩra mau nĩ magũkinyanĩrio kũringana na ũguo mũthuri ti Kiongo arĩkia kwĩranĩra. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana gũtigĩtio ndagĩka nini makorwo rĩu magĩcokanĩrĩra nĩgetha tũmenye acio nĩo maragĩthiĩ kũrepresent timu ya Nyandarua kũrĩa thĩinĩ wa regional cia Central. Mũndũ no ayũrie kana ateng'eri nĩ maumĩrire na njĩra ĩgwete kana nĩ ũhoro wa kũgonderera mbura nĩ ĩtũmire amwe mage gũkorwo makĩyumĩria. Kuona kimenyithia ona kwanĩrĩrwo kwa mahenya mau gwekĩtwo gatene nĩ makwĩyumĩrĩtie kwa wĩingĩ ona kũrĩa maraire gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Mĩharatĩ na kũrĩ makwambĩtie gwĩka mazoezi kuma thaa icio 2 kinya kuma thaa 1 thaa 2 rĩu ona cigĩkinya thaa 4 ayi makwambĩrĩria raciga na gũkinya thaa 4 kamiri nĩ makũrĩkĩtia kwambĩrĩria. Ano mahe ko Nyandarua nĩ marĩ passion nyingĩ mũno tondũ na kũrĩ ona ateng'eri mauma nginya ite nĩ magoka gwĩkĩra practice yao gũkũ nginya mwena wa Nyahururu nĩ ũndũ wa rĩera. Ũguo no tũrakĩhoku ateng'eri arĩa marathiĩ na mbere kwĩyũkĩrĩria gũkũ Nyandarua no magũgĩkorwo na kanya hihi ga gũtheremia taranda ciao. Nĩguo ngure. Tũcokia ngatho. Wethi na bena gũtũbuatĩrĩra nĩgetha tũkĩmenya squad ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩa yakorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mahenya ma regional nĩ ĩrĩkũ na magĩbange nĩgetha twagĩkinya regional tũgakĩrirũkia bendera na njĩra ĩgwete. Nĩguo. Asante sana Mr. Ngure. Oh yes. All right. Thank you. Ucio tuma nake na mundu gwitwo Simon Igure. Simon Igure kuma kũrĩa Nyandarua County. Nyandarua County. Nĩguo ni timu ya Nyandarua County. Timu ya Nyandarua County ndaigua ta ibangĩte wega ona akorwo nĩ ĩragĩthiĩ ũguo gaburaga gagĩcena no ngwĩciria ona gũteng'era rĩ gũteng'era ngwĩciria kwendaga ona nĩ ngĩigua makiuga matiendaga mũno gũkorwo kwĩna humidity igũrũ rĩ kauhehu kau nĩ gokaga wega no ngĩũria ateng'eri rĩ handũ hari wa ihiũ nĩ mangĩriba kana mangĩprefer gũkorwo mũndũ agĩteng'erera kwĩna kauhehu kau kawĩigũ kau nĩgetha mwĩrĩ ndũgakorwo ũgĩte maĩ maingĩ nĩgetha onawe ndũgakorwo ũkĩhitaji maĩ maingĩ oro ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũteng'era. Mahenya macio ma regional rĩ no nyende gũcorrect hanini hau mũndũ Ngure arauga nĩ ma mweri tarĩki 14 no nĩ macenjie kuma tarĩki 14 ma gĩcigo gĩa Central na magatwarwo tarĩki 20 na 21 oro mweri ũyũ akĩharo-inĩ gĩa Thika macenjirio Jumamothi ya ĩno yũkĩte nĩgetha kũhe ateng'eri a Nyandarua kanya kana arĩa makanyita itemi thĩinĩ wa ihenya rĩa Lekol Borosat tarĩki 15 kiumia rĩ matikana gĩkorwo ũraumire ihenya ira ucoke nĩgĩrĩ ũrabatara gũthiĩ rĩrĩ rĩngĩ ndũgĩkorwo ũrikavĩte nĩgetha wĩhotanĩre kĩrĩa ũrahotanĩra no nginya ũkorwo ũhetwo hĩndĩ rĩa kwĩharĩrĩria na ũkorwo wĩcemba atĩ nĩ ũkũhota kũng'ethanĩra na arĩa angĩ mũrakĩng'ethanĩra nao thĩinĩ wa marathon ĩyo. Koguo nĩ kuga regional cigakorwo
kuria Thika Stadium tariki 20 na weekend ya tariki 20 na 21 akuria mwena wa Thika Stadium. Oh yes. Sasa wewe umesalimiwa sana. Ndageithika muno. Unajua ni salamu za nani? Ni rageithio muno ni mundu gwitwo Engineer Malewa. Engineer Malewa ari okua. Engineer Malewa. Ndageithirie riri. Ndageithirie hena mabande igano ndaratako haria. Ndageithirie abande acio hena umwe etagwo ndikana ni Cyrus. Hena abande tatatu guo aigano na aratake. Location ni kariku. Hau Malewa hau. Mavande acio ni aratakwa muno. Malewa mekura diplomat ari na mwana wa girigiri. Girigiri ru ndeke no. Niko mashabiki ma timu itiganite cia kura ligi ni IPL marakihinga mwaka wao. Aya mena Edovia Pate. Ado no me gusema na magoka me hamo maiguanite. Yeni chao simu gathondeka kiria kianyu ado mani tugacaga na mburi itu ado Arsenal na mburi yao cigoka ru cikageka ati haha. Ado mani matikare ko marie kindu. Asa. Ne maikare. Mucagaga mashabiki akirafu kianyu. Matunyei aya ngi matunyu etondu riri ado acio ri. Murigira mba 15 na murako gwira ki. No akirio meodete na anagithire mundu gitwo CEO nani Mr. Gicoke sana. Na ni atutete Gicoke ndaguri Gicoke atubangire o hindi imwe atuite atwire atiriri tukorwo na watch party ya riri ya kiria ya IPL ya hinguro mweri wa kanana. Oh yes. Ni atubangire andu agirigiri. Yes. Tuthie tukorwo tu na watch party. Ndonire muibi ashapelekwa girigiri no tunyitane na muibi. Ni usiku. Ni maundu makome sawa. Akorwo hehega biu. Akorwo hehega sana. No ageithio ni riri. No ageithio ni kada itagwo Makadam Zinyaga. Makadam Zinyaga akugeithia eko. Enako. Kiorugari. Kwao muci ni Kiorugari. Nona kwao muci ni kuria Kirinyaga kundu gwitagwo Kiorugari. Kuigwa uriria kiu. Auga ni kuri Kiorugari na ni kuri Kiriheho. Kiriheho. No uyu kwao ni Kiorugari. Kiorugari ni kwa Makadam Zinyaga wa Gicobe. Ajira ngugeithie muno. Mena mundu gwitwo Githua Koine wa Kamacaria. Na Panuel Wainaina wa Kiriri. Na riri. Bob kada ya makombokire. Bob ni anengerire macani maku ndari makomboki Sunday. Nyanirire kana ndige. Ni anengerire macani maku. Njuge ka ndina mo kana ndiri ndona. Asa ni ngukurehera ni ithaa ria kate ni ithaa ria njukirira muno ndekora ni ndauma itare na macani maku but ni ndanengeru actually ona bisari Bob ni ahurire ati nigetha ungikauga ati ingikauga ndwanengerie ndakwira ma na noguo wanengera ukahura bisenge nigetha Bob kada ya makombokire akamenya ni makinyire kamati ati ni wageithio ni mundu gutwo Fan Sugu a football director Kafati Youth. Asalimike sana Fan Sugu na rucio ni njui ekuria kiria no nginya gethi Moi Stadium na ranjira atiriri aguthuka akinya uguo meri matatu kwe mathi wao haria Karweti ati agira nduma na maziwa ruga kimwira atiriri iria no akihuthire no handu ukana tungihota kugayana kana sio nyingi nyamu tungigayana naweza good rule ndona mathaa mathiite muno no kuririkane nyingi ici nituko tugucirora ithaa riri ringi o twina ageni ri tuguko ithaa riri ringi twina umugure twina ageni kuria kaunti-ini ya Murang'a turari horo wa timu ya Gida All Stars gwirire aya nio matongoretie thiini wa kaunti ya Murang'a ligi mwena wa pool B nio mari gacumbire na hatikoragwo ndutanganje we watongoria thiini wa group thiini wa betika cia makaunti we ukoragwo ukigata tigiti wa emwe kwa emwe guthaka regional league akimera kiria kirumirire koguo Gida All Stars magathaka ngucanio ya muthia weekend ino mathakite ngucanio 23 makongania point 50 coach wa wetagwo coach Shege mundu gwitwo chairman wa wetagwo mundu gwitwo Alex Gotho na team captain John Duati anio tukorwo na githaa giki ginya cihande thinacara aguku muci wa tuginotana nigetha tuigue rugano rwao na tuigue marebangate no ndwa ligi no ingi marakorwo makigira kimera giukite tondu ni ndita ndito tena
eno ya county ni mekumagara muno makiria marebanga atia na maratanya gukorwo makiruta ku thendi kana ringi o ni meiguite mena kaindo riu ni tukimenya magiikarite ata tuko tukintanira nao matunegererie karugano kau kao tuhorerete hatiri undu ngitha 11 riu ni arikia kwihanda twambe tunegererie muthuri tiwi muga ambe atumenyithie maundu maikarite namna gani ni thaa 11 ina ndagika 1 Motare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro aikari tauni ya Rumuruti kaunti ya Laikipia ni macakaite kuongerereka kwa ngui iria ciururaga tauni-ini yo makiuga ni ikoretwo igitharikira andu na kumatigana nguraro na tore Patrice Miri aratariria aikari acio maugite nginyagiriru andu eri ni matharikirwo ni ngui icio makiuga maraikara na wagagu matikae kugwatia murimo wa kuguruka kwa ngui guku Rumuruti kuyoire ngui cirorura kurura guku tauni turie gavana kana ngui cituikite mburi ciururage tauni magitariria mena hahu na gucakaya kunene aikari aya a mucii wa Rumuruti thiini wa kaunti ya Laikipia maugite ati riu maraikara na hahu thutha wa ngui cia kurura kuingiha mucii-ini uyu na iria riu ciramahithukira na kumaruma na kumaguaria uru guku makihinyiria thirikari ya kaunti ya Laikipia rungu rwa gavana Joshua Irungu kumenya uria cikweherio mucii-ini uyu magikwa ati ni ndwaru murimo wa kuruka jese ni turoria Joshua Irungu gavana wi ehutie magui macio mothe mari Rumuruti na nigetha magui macio matige kuri andu na magui macio tondu ni marwaru uria wina ngui yake ahingire no magui macio mangi mothe mehutio thiini wa tauni tondu ni hatari thiini wa tauni ari Joseph Kariuki niga gukuru Rumuruti ni magite muno tondu magui matuikite magutwarira atumia riu mutumia murata wakwa mirwo kuguru ni kingu magui macio mekwenda moragwo mothe tondu ari Muruti mburi atare kwarike ni magui gavana andu hawaingirire tondu ithuĩ twamuheire kura koguo ndaka control ni magui magui matunia no gamuikiria kura twari ni magui wani thirikari no gutire ndawa cia magui riu no thire ukagure na niguo ndawa ya rego rwanga ngire magana matandatu ni matweteithie muno magui ni moragwo mothe mararia ihinda-inĩ rĩrĩ andũ erĩ mũndũrũme na mũtumia marathi na mbere kuhonia nguraro njũru cia kũrumwo na kũgurario ũru nĩ ngui ici mũciĩ-inĩ ũyũ ngui icio ciĩrĩgĩte kũrĩa mũtumia wakwa na ciarĩa mũtumia cigĩcoka cikĩrũma mũthuri o ndagĩka ũyũ na wathiĩ thibitarĩ ya thirikari gũtirĩ ndawa ya rĩu mũtumia ũcio arĩte mbeca nyingĩ mũno ya mũtwarire thibitarĩ Nyahururu ngĩribota Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Rumuruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro njĩtagwo Patrice Simbili. Kamishina wa kaunti ya Naroko Kipkech Lotiatia ni oritie aria othe marathie kugura migunda kaunti-ini yo makambaga gwika uthuthuria muiganu wa wabici-ini cia migunda niguo kunyihia ciiko cia witangi wa thakame iria ikoretwo ikionekana kaunti-ini yo ni undu wa ngucanio cia migunda akiaria na andiki a mohoro abitha ucio wa ruhonge rwa wathani wa matura augite ni kieha kuona andu aingi kaunti-ini yo ni makuite ni undu wa ngucanio cia migunda kuria andu arutite mukana kuri ene migunda aria marenderia makiria ma andu eri mugunda umwe akiuga ni mekung'ethanirwo nao. Ukiuza shamba ambayo iko na haitimiliki lazima ipitie land control board. All sub counties wako na land control board ambao ni gazetted na ni hiyo ndio kamati ambao ni ya halali ya kuhakikisha kama kuna shamba unataka kubadilisha majina lazima upitie land control board. Watu wengi wamehangaika na wameumia kupitia watu ambao wanafanya agreement, unaenda kufanyia mtu agreement bila familia yake ama hata aelewe unafanya nini. Muwe mwangalifu kabisa. Na macio no matamo ni kwamukira mangiona cia handa thinacara cia hwaine ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM njitagwo Jeff Muga
wa Waithera. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coyo wa ithabedi. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria we ndereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda, uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, rĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra na icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Haro, Mdos, ne Johnny, dereva lori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss, kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka grili 5 ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Coopbank imefungua branch mpya hapo Mai hiyo. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamotura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, Mdos, mkurugenzi. Halo. Umekata. Coopbank sasa tumefungua tawi jipya Mai Mahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Mai Mahiu Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Coopbank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kuamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*500#. Wangu wako sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Kuamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*500#. Niki kiranunga angikorwo wina nganja gasi yaku ni iraruta muruke ndukagwatie thitima na ndukamake. Horia gasi yaku regulator-ini, hingura ndirica ciothe na mirango, ruta mutungi waku wa gasi nja no hurire supplier waku. Hĩndĩ ciothe uragura LPG kuma kuri endia aria mari na marua ma kwendia, hoya uteithio. Rora kana kuri na maruri ma ugitiri. Ndukanatige irio iguru wa gasi utari ho. Wambe ugwatie kibiriti, ucoke uhingure gasi. Hingo ciothe tigirira gasi yaku handu hena riera riega. Ikara uiguite ka safe mtaani, ndukagirie gwithondekera indo cia mutungi wa gas. Hurira fundi uri na kirathi gia guthondeka indo. Ndomereri eno irehetwo kuri we ni ruhonge rwa EPRA ruria rutigiriire ugitiri na uhuthiri mwega wa hinya wa thitima ni undu wa uthii wa na mbere na ugitiri wa Kenya. Ungienda uhoro makiria kana kumenyithia mundu thina waku, hura thimu 0709336000. Aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Chusa Nekobole Kikuyu Rap King NY City Nenyere Gwito tigoko Neguo Gwito nekwega Gwito kwega Nematuine The land of milk and honey Kanani Ne Kenya Ateke Nyeri nematuine King'ong'o ne iherero Thĩinĩ wa Kenya Matunda ni maige Bera na nathi Heaven on earth Gotigwara kondo koke wa nathi Matunda ni maige Bera na nathi Heaven on earth Gotigwara kondo koke wa nathi Nyeri neko Nyeri neko Nyeri neko Nyeri ne matuine Nyeri neko Nyeri neko Nyeri neko Nyeri ne matuine Marori mabogai Nimo matumite rami yenjeke Ona inyuĩ nĩ mũĩ barabara ya matuinĩ nĩ njeke Anake mahũragwo nĩ airĩtu nĩ tondũ matindaga haĩrĩtu Nyĩrĩ matuinĩ ngoma ikaraga Kayore Mathai ona Woria nĩ ũkwĩrwo wona Woria Nyĩrĩ nĩ matuinĩ The true home of Mau Mau Warriors Matunda nĩ maingĩ Bera na Nathi Kĩmathi Heaven on earth Gũtigwo na kũndũ kũngĩ wa Nathi Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩ matuinĩ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩ matuinĩ I love my county palace Kikas Paradino Viceroy White Rhino Guothe rwĩmbo rũrũ nĩruo rũrainwo Ibiza Lodge Julius Yeltsin Emivas Moshagi Nyĩrĩ nĩ matuinĩ Sayuni Samil Luther Rasta nĩ kũrehe Saruni Matunda nĩ maingĩ Bera na Nathi Heaven on earth Gũtigwo na kũndũ kũngĩ wa Nathi Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩ matuinĩ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩ matuinĩ DJ Gakus DJ Lex Mais Mkenya Nekobole Kenya Nyĩrĩ nĩ matuinĩ Nyĩrĩ nĩ matuinĩ Galaxis Oya sirũmbo rwĩtagwo Nyĩrĩ nĩ matuinĩ nĩrwa kanda ĩtagwo Kobole ya kũrĩa Nyĩrĩ Evasi ngwendaga igwe hau na ndiũĩ kana waigua Evasi ma andũ arauga atĩrĩrĩ rĩu harĩa auga Nyĩrĩ nĩ matuinĩ Kĩng'ong'o nĩ Kĩng'ong'o nĩ njera Kĩng'ong'o nĩ iherero anyita wari ya nabatakingira akiria Kĩng'ong'o nĩ iherero tathikĩrĩria ũthikĩrĩria hani Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩ matuinĩ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩkũ Nyĩrĩ nĩ matuinĩ Marori ma bogai nĩmo matũmĩte rami yenjeke Ona inyuĩ nĩ mũĩ barabara ya matuinĩ nĩ njeke Anake mahũragwo nĩ airĩtu nĩ tondũ matindaga haĩrĩtu Nyĩrĩ matuinĩ ngoma ikaraga Kayore Mathai ona Woria nĩ ũkwĩrwo wona Woria Nyĩrĩ nĩ matuinĩ The true home of Mau Mau Warriors ona Woria Ngai ikaraga Kayore rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ thaa 11 na ndagĩka 14 gũkũ ti kũngĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na Watana nĩ kwandũka tũrandũka njĩtagwo General Shohi wa ithe Fethi njĩtagwo mũgũre wa Karĩrĩ the Super Lady na ndari ya kerĩ rĩu tũratonya ũguo na ageni tume thĩinĩ wa studio wako in the building wamefika makao makuu na nĩ njamba ũracirora ũguo by the way tucihe kamweke cigeithanie timuga monagĩrwo mitandaoni aiko Nyĩrĩ nĩ matuinĩ rĩ Mũrang'a nĩkĩ Kĩng'ong'o nĩ iherero no nginya uge na gĩkĩ Nyĩrĩ Kĩng'ong'o nĩ iherero ihe kaũndũ keo athuri aya me gũkũ na ngũcia ndagĩka ĩmwe mageithanie ona mageithania rĩ njoke njarie na ndereba haha just a minute nĩgetha tũkorwo tũgĩka atĩ twĩ sawa itihega hau ngũcia tũkwambĩrĩria na rĩrĩ na guoko kwa Ngai reke twambĩrĩrie na guoko kwa Ngai ngũkuonia maũndũ nginya ũkohĩra
Karibu sana. Asante sana. Korathi atia? Sauti na huko kwagirite biyo. Tutingirira. Good. Ndio makiuga ati gutire nage. Gutire nage. Nagoko. Nagoko. Karibu sana, witagwo atia? Ndio jitagwo Alex Ngotho. Alex Ngotho. Gwitu ni mwena wa Itaga ngida. Ate Itaga. Itaga. Yes. Itaga. Rĩtwa rĩu ndarĩigua mũthĩ by the way. Ngĩnda nĩ ndĩmĩũĩ, Itaga ndĩnda Itaga. Ũmũthĩ ndohega ũmake. Karibu sana. Wewe ũrũgamĩrĩire kĩ? Chairman wa Ngida All Stars, si mimi ni sisi. Good. Sio wewe ni nyinyi. Yes. Karibu sana. Tuthiĩ rĩu guoko gũkũ. No sawa, no tuthiĩ kiongozi. Thonga ũguo mĩgucia o harĩa ũkũigua ĩ comfortable hau. Yes. Hamaritwa ni Njoro-inĩ na Nduati kuma Murang'a Marago Itaga. Ngida All Stars ni ndimatongoragia ta captain. We niwe captain. Bruno Fernandes. Karibu sana. Ngero harĩa thĩinĩ ũkuona nĩ number 15 mũgongoni. Karibu sana. Thank you. Yes. Na niĩ njĩtagwo David Chege. No manjĩtaga Drogba. But the Ivorian Drogba. Tondũ na niĩ ngĩsupportaga Arsenal. We supportaga Arsenal no we Drogba. Nĩ Drogba. Nĩ he handũ harahĩtana. Nĩ macenjanie. Acio mathondekete rĩrĩa Drogba rĩ nĩ methe mũndũ wa mwena ũyũ. No hoti wa. Magire kumwĩta Thierry Henry nĩ mũrahĩtia. Nĩngĩkorwo ndĩ coach wa Ngida All Stars. Nĩ niĩ ngoragwo harĩa touchline. Na nĩ ndĩkĩmaheaga tactics iria tũkũhũthĩra game-inĩ. Good. Na tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo gũkũ. Tuge ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gũtũ invite. Nĩgetha tũkĩheane karũgano gaka ka Ngida All Stars. Na ngwĩciria tũgũkorwo na show njega. Na mũndũ onaruo mũndũ nĩ arũgagia hau atĩrĩrĩ, Ngida rĩ mũthakaga rigi ĩrĩkũ, mwĩ namba cigana, kana rigi nĩ thiru kana ĩrũgamĩire ha? Okay, Ngida All Stars tuthakaga ligi ya kaunti ya Murang'a na gwa thaa ici nĩ ithuĩ tũtongoretie. Makofi we karwĩmbo karĩa tugaga atĩrĩ makofi kwake, makofi kwao. Nĩ wĩra mwega. Nĩ ithuĩ tũtongoretie. Rũciũ nĩguo twĩna game itũ ya mũico, tũgathaka na arĩa me namba 3 kwa ihinda rĩrĩ, metagwo Rocho, maimĩte mwena wa Kandara constituency. Na ithuĩ Ngida All Stars tumĩte Maragwa constituency. Nĩ neighbors itu hau muciĩ. Na tũrakĩenda gũkarĩkia wega tondũ already ligi nĩ tuoete, tũrenda gũka confirm tondũ thaa ici twĩna 50 points, tũrenda kuoya na 50 plus 1. Good. No plus 1 cia Chebukati. Ona kũngiũka atĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩ. Nĩ tũgũka nĩgetha mũtũtarĩrie kĩmera kĩhana gĩkoretwo gĩtariĩ atĩa. Ndĩna makwĩna challenges tondũ ndigwĩciria no mũkiuge mũkoretwo mũgĩbũrwo atĩ o wega, no nginya hangĩkorwo hena tu challenges hana harĩa tũgũtũrora na mũtwĩre rĩu tondũ nĩ mwerekeire regional rĩ tweterereke etihega mũgũre. Yes, ndũreke nyambe ndĩmaririkanie ũhoro wa kuma kũrĩa kwĩ We Go. Na ndereba ndenda ũtege gũtũ no ũtege gũtũ wega biũ. Ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi kana boda ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometi hau parking, rĩu wĩna njĩra njerũ ya gũkorwo ũgĩthondeka mbeca ĩretwo We Go. Kwa We Go ndũrĩ o ndereba tu, ũrĩ partner. Noguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria, nĩ ũraheo commission njega ya 10% na gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ drama. Nĩguo kũingĩra kwa We Go ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na gĩbandĩ, na nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download app ĩno ya We Go thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo We Go kũrĩ 20425 o nawe wĩikie ku atĩ ũkwandĩka kiugo
we go utume kuri SMS ya 20425 wigire kuo. Riu ni ihinda ria we go angikorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega hatiri kungi ni kwa we go. Turauga we go, let's go. Wivange maundu maku makorwo me sawa sawa. Kwa SMS mugure ni 22989 kuria kwa Inoro FM Facebook fan page. Tuko live. Yeah, tuko live. By the way ni ukuyonera kana ukoro kirorera bwana Shege Mr. Godho Negodho yes na mudogo wetu Duati Bruno Fernandez mwenyewe yes aria makirithini wa studio koyana ni thurugano rwa timu ya Gida All Stars ara turakiuga mathaka thini wa ligi ya county ya Murang'a matogorete mwena wa zone B point ni 50 moganite thutha wa gucanio 23 na hau thutha hena andu metagwo Muruka mama umete thutha no gapu iria eho Muruka ona magigikatia haiwezekani cousins no nimego tu watatusamehea kwa sasa makageria next season nigetha ona ruma gakorwo meka hinda-ini kega kana handu hega hagukorwo magikiona mweke wa gukorwo makiambatira thini wa guthaka ligi ya regional na riu bila shaka yoyote tuko tukirika thini wa direct itu twambiririe do you know ungimenya gutunegereria karugano kega koria Gida All Stars yakorirwe kiambiriria chairman kana ni team manager no gukorwo ngiota utuhe uria Gida mokire gukorwo meho na riu nginya gukinyiria hau twagikinya chairman kana gucia tukwambiriria na chairman kiroto gia timu no chairman ni wago duko kari wago duko hata ni chairman na kona information oginya oyo no igwe athie atwire atiriri inde chairman uda tutwarite wega riu andu okamuvutire mbere ikio tukweka mwege chairman tutarie karugano ka andu megwitwo Gida All Stars no ria mwekora na riu nginya hau twakora tukinyiria ati ninyu mutongorete thini wa group B FKF county ya kuria mwena wa Metumi. Okay, thank you muno. Ogo gwetete digitagwo Alex Godho. Ni chairman wa NAS Gida All Stars. Ni timu ya andu anini muno. Ono ria mukuru mudio githini akitie miaka 23. Aya ni majenzi ka ni ma alfaru macio ni majenzi matukanete but ni andu aggressive ni andu very hard working tondu na tugikinya ringire kuingira tumite Murang'a sub county hare twathaka nginya tena iratu mufira wokaga wina nda ndio kana gibira kihuritwo gikauma kiroka heri ndungi kigutha ucio ni mathina maria twagiririe nao niguo tuingire Murang'a county ringire no determination ya thakia yale idea, it was a good idea yomite kwa coach tondu niyo kenyo akionete timu different cia twathaka matura-ine ringi itaga gakoigo kirima-ine irebu riu akioa agipick the specific players aria magioka hamwe the best nigo to form the NAS yes riu NAS mwamithondeka mwaka gani 2023 aya ori mani majenzi 2023 nigo toka na NAS tutagetete ringio na kunyihanyihia wanu uri ugikorwo icagi-ine tuonete anake anini aria mangihota gwika kaundu na ngiona region ringi cimwe cigitambure Murang'a is a big county riu ri tugikinya handu tugithaka wega challenges ya rikuo torugi na bia gutire ona tugithaka Murang'a county league ona besa cia affiliation hana installment he can testify that tore hana installment nigi mwakinya handu ona iguri taria mbere tugika atiri tukicunjuo na baici tukinya na baithano no mathina ta macio turona hena game twaheanire cover tutire na fair na ndio no county ya Murang'a murauma gara county no neno ni Murang'a ni kuma ha guthieka ho mutire na fair muwika atia na mwina athaki marenda guthaka riu tugi coaches David Ray ni akinyire athaki aria tene I was part of them tukiria kumakinyira the old boys are Gida All Stars yes tumeta Gida All ona ko mathakira different teams ona tuthaka nao challenge wazee tumeta na strategy matri matuhura ni kumene utariria naiteo petewe mahota kuura sponsor
eke tuge challenges icio ciothe ri oguo tugithiete niguo tugajire kuona andu mara chip in kuigirira tukona fia cia guthie handu at least yona riu ho tukinyete na mbemwe ri guthiri andu tukuamite they can testify that now we are determined kuigira thini wa regional na tukorede sana twihariirie few turenda muthenya mwatwika twina dabi mbona siru na ngenda stars yes na very much possible yeah we have very young players andu anini muno andu marahe giteo na matongoretio muno ni discipline digweciria tiga no rege to cases ona ore faria gikorwo effarism ri mageragia muno kwa kuigirira horo cio muno makome determined na uthaka mufira a win is a win riu mwethondekania mwingira mwenyitithania uguo mwingira thini wa sub county county mwathaka imera cigana tuthakire kimera kimwe Mwagaru mukigira county. Tukigira county. Na muroga ino ni rita rya kere ndo. Na riu ni rita rya kere. Rya kere tugathi regional. Ni murombo kamuno ni mukuhe timu. Ni mukuhe timu cia gura Nyandarua gwito thiri. Muhutu irathiri ni ri kuyo mwena. Cia ndigetha. Ngarua. Niguo. Ni mugutuhe thiri. na ona kiuria ni riri na ngwiciria riu giki ngoria coach nigetha tuthie he captain wahotire atia go scout kuma haha ugathie haha ugakora Bruno njitikiria gwite ni ngotho no njitikiria ni Duati njitikiria ndimwite tu Bruno ugakora Duati ukamuiguithia ukamwira riri he kirabu ki haha ugu ukatwambiririe Jesse tondu I think iyo niyo kaingi ringi ikoragwo ikindu tondu ugukora Duati ena maundu make ringi ona tutue ni aranyua wanija wakora kande no kiheo ina kio wakora uyu ungi ni wa nduthi arakuria riu ndetiga nduthi thaa cigana kuiguithia na kiacio na kumera ihe giki ni kio the bigger picture tuino horo uyu no uyu kathabari kau gatari atia kidogo kokari karito kidogo tondu John twacemanirie kirathi gia Brabing Murang'a Technical hau haitu hindi ria rokire ri andu aingi a mucii ni ma enrollirwo kuo nigetha mathome tugicemania nake na mwanake ungi witagwo Atha twi kirathi kimwe riu ni twathiaga kiharo guthakira thukuru no ngamera tuguthaka thukuru miaka 2 kosi itu ithire then after that gutire kindu kingi twatigo tugithaka so tukiagree Oma from the upper side ya Gida tumega maita meri ni hari the upper side kugite kuma Gida ikabata kaharo itaga gathera na kou na kune kuri kianda wahituka Gida gakoigo ikundu maragwa taoni ngimera mathimethe na kiariega aria me thukuru na andu marionekaga gwika zoezi so magethie magiscout mwena wa rugongo na ninge scout mwena wa kianda sana twatangetire mundu wi thukuru kana mundu wi he muciari ni umite thukuru no gutie kundu thiete nigetha toigane guingira mazoezi ri ni ukuhota kuona time noguo niguo mekire na tugicokaniriria team tukiingira sub county level nigetha twithime hindi ria twawinire sub county level tukiona twi sawa na hindi gutinia hanini ri ugucokaniriria nake taigana uguo nigetha riu uge atiriu ri tondu ndumoi personally ndumoi wega na no nginya wambe ukirore squad uria igana ni njui hari aria wa trimire ukiuga uyu tutingihota no ukwamba initial iria ya mbere squad yaku ya mbere initially twaire everyone twari around 30-35 no ni ugithia ugakora hewe urathaka tondu ni arakienda guikaria ciangi kana ni tondu ndauma gwa guthie ni okire kiharo ukona yes ni mwega no ndangithaka competitive level so tukiona tutikumaingata nio megutuma ucio ungi mwega oke tukirora ni aigana mangithaka tukiuga tuguikara twi kindu kimwe na tukimera ithu titimu ya mubira turambiriria ni gikundi kia mbeu njithi na niguo twambiriria gucemania gikundi kia mbeu njithi no tukamera kindu kiria kiraturehe hamwe ni mubira turicemanagia kiharo tugathaka twathaka then hwaini tukerana no twike ABCD mukarangia o miarangio-ini yo makiuga no tuceranagire na tukiambiriria guceranira tukiambiriria gwaka mwana getagwo Tusi ge form 4 itaga tugithi kwa batia turumirire uguo andu aingi
marĩ thukuru by then tugoka kwĩ mũciari tukamwĩra twĩna idea ya gũkorwo na kĩrabu kĩa mũbira na tondũ rĩngĩ nĩkĩendaga tũbeca tũnini nĩ tũĩ ũyũ ndathũkũmaga no twende ũnyitĩrĩre kĩheo gĩake ũkamũhe onokorwo nĩ 200 ma fare kana okorwo nĩ 100 rĩa kũrĩha ribari tondũ nona kũrĩha ribari nĩ ithuĩ transport no ithuĩ na no nemonie kũmarĩhĩra tondũ nani ndĩkĩrĩ ona family no angĩũka na 200 na niĩ njũke na 5 no ona nĩ ciakinya 700 tũgũcihũrithania nginya cigane ũguo nĩguo twambĩrĩirie na tũgĩgĩthio ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ngotho mokire na magĩtwĩra na ithuĩ nĩ tũrona ũguo mũreka nĩ ũndũ mwega na ta legends ya mũbira gũkũ rĩ na ithuĩ nĩ tũrĩ chipaga in kĩrĩa mũndũ ona kĩnini akamũikĩrĩria ciuma 3,000 cigakinya 5 na tũkahota gũkombora ngari ya gũthiĩ transport ũguo mũbira kaũndũ ta kau ũguo. Good. Ngotho rĩu we ũkuoerwo wĩ ha wakorirwo wĩ cukuru kana Ngotho nĩ ũrahĩtithania marĩtwa nĩ Duarte nĩ Duarte pole nĩũranagira ciamani ũigĩrĩrĩki wa Bruno ndigũmwĩta ciamani ndigũmwĩta marĩtwa macio manyu ndikũmenda rĩu rĩ Duarte we rĩu ũgũcoka ũkorererwo ha otoguo waiga ya mbere nĩ ndakena mũno nĩ kuonikinĩ Bruno tondũ nĩ kapiteni wakwa oguo iga twĩ thukuru kũu nĩkuo twacemania hau nĩho mwacemanĩirie 2023 nĩgetha twambie kĩrabu gĩkĩ kĩa Gede Stars hĩndĩ ĩyo ũrathoma thukuru kũ nĩ kũrĩa Maragwa technical technical nĩ twacemanirie nake te o arĩ okumwira no urata nake ai na timu ingĩ nĩ anjĩtaga ũguo ngathi ngamuthakĩra no ndĩ na timu yakwa ya harĩa gĩcagi no rĩu nĩ aranjĩta ngathi ũkaigua nĩ twathiĩ hana no nĩwe ndĩrathakĩra ti timu yakwa ndĩrathakĩra gĩkinya andũ agĩtwĩta na mwanake ũcio igweta tha tũgĩikara thĩ ũguo ndĩrenda na nyende tu form kĩrabu no kona maũndũ marĩa arakwĩra kana mahingi ũkona ti tondũ ũngĩhinga tarĩ jamu ũgathikĩrĩria rũgano rũu ũkarigwo ũyũ ũrĩa atĩ arakwĩra ũkamũthikĩrĩria ũkũmwĩra ũyũ tondũ ũkĩũĩ nĩ coach na nĩ akũnja kĩrabu kĩna no ndũ ndakwĩra ũndũ mwĩre aca tũkĩaria na tũgĩkinya handũ tũkĩĩtĩkĩra twĩna mwanake ũyũ na tũkĩmwĩra nĩ sawa rĩu thĩna rĩu nĩ tũkũruta kwa athaki nĩ wakiuga ũũ no athaki tũkũruta kũ ũgakĩmũthikĩrĩria tacio matigakũmakie tũgĩkinya ũguo ũgĩkora tũgĩetha ũguo aiga kwĩna hapa na rũa gĩkora nĩ tũrona akĩenda ta atatũ ũguo rũgongo tũgacemania ta 5 tũgetia game friendly wakora nĩ rĩu ũrĩa mũngĩta mwĩta ngĩnda nĩ mwakinya andũ ta 8-9 mwakora nĩ mwetherera andũ 2-3 mũkaiyũria kĩrabu no rĩu arĩa rĩu mũngĩta ngĩnda mũrĩ andũ ta 9 ũguo tũgĩthiĩ ũguo aikinya handũ nĩ challenge njuga nene tondũ hakinya rĩu tũgĩthiĩ tũgetha arutwo aya andũ akinyire rĩu tũgĩkinya nginya mokagĩre 11 twambirie hau ũkĩrĩ 11 ya kĩroko magatehe itũra rĩu igua rĩu rĩgĩtwo Itaga mateng'era kuma Itaga nginya Gakoigo kĩroko nĩ andũ kumambia gũteng'era kĩndũ 5 to 6 nĩgetha rĩu makinye Gakoigo koguo na kuma rĩu Gakoigo rĩu ningĩ macoke mambate o Itaga kũrĩa maimire no umenye hathi andũ atĩa akinya Gakoigo rĩu tondũ nĩ kwambata oya nduthi ĩno ambata nayo agũcoka ora nĩ ciarĩ moniran rĩu nĩ twambĩirie kĩrabu na yarĩ challenge tondũ no kwĩra ta rĩu as a captain no kwĩrwo menya rĩu coach akwambe eherie akwĩre rũciũ 6:30 ndĩenda ũkorwo kinyĩte na athaki 8 Gakoigo na mũgoka Moniland kĩroko na no kamenya ũrĩa mũgũkinya koguo nĩ challenge yarĩ nene ku make sure mũndũ no amũhũrĩra thimũ mwĩre ũkĩrai ũkorwo ũcetete aramba mathaa maya tuko tucemanĩtie hana nĩgetha mũmenye mwacemania andũ ta 7-8 nĩgetha rĩu mwambie rũgendo nginya Gakoigo na nĩ ihenya rĩu nĩ ihenya thiĩ kũrũgama mwambie ihenya nĩ nginya rĩu Gakoigo nĩgetha rĩu mũkinye he kĩaro twathiĩ rĩu kiukĩre twa Gakoigo stadium ĩko hau rĩu twakinya hau nĩ ta ndagĩka 30 ũguo rĩu ningĩ mazoezi ma nginya ta themo ũguo themo na
ikumi gibao mukambia thabari ya gucoka okay koguo na njuge ni challenge tugereire ndito na riu ri ukirora gathabari kau gothe ri to kau ni gathabari ri no takarihite ni urona takarihite thaici no wirire gukira no wirire mathira bacio mothe asa ndigiria tondu kwa ndike no riu indo tukira 11 kwa ndike no ringiro njukire kenda ni ngukira to ni ndirona uria twekite tuthiekire undu uria twekire ndu uri irethi tondu tanie ni kuigua ndaigua we kindu gitagwo county ndathaka uigua MCA ni aroga ugathie riu ni athakithia tu tournament mugathaga tu tournament tu mukaheo jazi na buti mukaheo jazi na mivira jigwa buthi ya kuringe gatuka na mweri na mweri ugo girigere mu yandu gibao no stile gaika gako ningi ni haro atiga ru ukoro umwe challenge ni cio agikinya ru handu ni toima hau ni igua he mundu ngioka ni akwenderia idea na tuingire ligi ru eno ligi ni kuigua iguaga niguo we kindu gitagwo ligi na kwa andu mathaka no iguaga no nie mwenyewe ndiro wathaka handu ta hau niguo koguo na njuge kindu kia mbere no nyambire njokerie coaches gatho ni guturuta tondu he andu aturutire na njuge aturutire irima agitwambatia tondu atiari hau thuko turuta tournament ine tuthie ligi na tugithie ligi mweligi-ine uguo igua iga ligi twathakire na twarikirie twi namba 5 ni challenges icio igua chairman akiuga na twarikirie twi namba 5 athaki ngiri makua ngoro maga give up ituhuthirite muno tondu ouguo twi hau nukoraga kwina athaki maraima Nairobi wakora muthaki ni warerihira fair rimwe timu ni agire fair ya kumurira ya guka wakora ni warerihira na ni mwarikia mwena be kuguo mutina qualify guthie region riu coaches ni gioka muikarathi athaki mamuthikirie makaigua ningi maoni ma coaches arenda mucoke o hare murari ona ni mwarikia mwena be 5 riu we kuhura oko kwina athaki riu marahura mbica handu hare twacoka riu tikurikia tu 10 ni atia tugwika tofauti ni atia na mathina no maria riu ugakora hari ona chari tondu ni gukora kwina athaki mwatigana kwi muthaki gadagi kuhota ndagucoka ho ringi kuhota ni uri aronaga riu ahura ithabu tuge aima Nairobi ninge oke mieri ingi ta iri o uguo kana 3 ukona ni ahura mathabu mau ukona ninge riu gako ninge no challenge ninge gwi coaches ninge riu gucoka haria tondu guthie ndangi ume namba angirikia namba 5 aingire ringi acoke ho ende kurikia namba 5 koguo no nginya we mwenye ya befangi koguo riu ni twikarire thi athaki management tugikara riu tukiaria tukiuga ligi ino ya thira niki tungiuga kira tuguithirie mugika mathabu riu macio na ngucia riu kiuria ndenda gucokeria coaches tondu mugure mundu no yuri atiriri ni warikia namba 5 to nginya ke invest muno ndikane athaki akigurire kana ni diet ya gicenjiria thuri aya ngikohe kaundu bari ya kumaikrukia kumambatia gakoigo niki coaches niki wekire ni mwarikia na ni atwira wega kwina amwe maugire hey enyewe rugendo ruu ri rurari rwega no kwa heri ni ndathie gucokia moral na kwiciria mugure ndamenya na o example ta oi mumani umwe na Bruno ndenda kumuhe example asa ndenda kumuhe example ndauga atiriri guikaria andu aya umoni atiriri twarikia namba 15 tutiguthaka haha na haha na haha twarikia namba 5 riu ni ithuaya ndenda tuthake turikie riu toguo riu thaici actually onao ni kuigua maraigua makaigua ngai kanda icio riu ni cirambatire mentality yo mucinjagie te kana wa meri niki wekire ngorani kana niki murekire tofauti okay kiria gia happenire ni ati kwari na challenge negative na gwakire na irathimo iria ngai arehire na season iyo kwi mundu tukiambiriria ri onete tutingithie handu na akaga kuikia kuguru agire kwambaniriria na ithui
riu twathaka na twarikia namba 5 ya kona kumbe anga ne serious nda expectaga marigie nda expectaga matuike namba 10 kana ona maremerero gatagati no ni marikia akagia na interest ya ko join riu ithuĩ tũtiekire mathabu moyo wauma twekire mathabu moyo uroka na tugikima convince tukimera position iria turari nacio cirari na weakness kana starari na hoti wa gututindika ri neno na tungiona muthaki ABCD tondu nitukiwaine na kou mashinani ukamenya ndira batara midfielder witu by the way ni ekire wega tondu asainiro ni Amika ya Batari Jono tondu na Amika nio matongoririe season iyo then makihetuka nake mayo kama hetukite nake akiari gikeno tondu ni motivateire yangi makiona he kumbe no umeitaga no sainwo Muranga no ume gicagi no thie wandikwo wira ni undu wa mubira no akuhengere exposure yo so andu aingi ni magire na interest ya gutu join na nie nyona ni ngai tondu replacement iria twekire replacement cia fitire 100% tondu andu aria mokire ni mwatwongereire hinya tutari naguo na magioka na passion ingi njeru uguo naya matigarire makigua kuringana naya moka na uria mena morali ni mano tuhote guthie haraihu no tuhote gu perform riu no twende kuigua kwi mundu gwitwo Mr Gotho Chairman riu ni mugikinyete handu mugikinyete riu hatiri undu ta nganja riu ni murabatira guthaka ligi ya regional neno ni kumaanisha mutiri korwo tu mukithiururuka Ngenda na Gakoigo na hau riu ni mukumagara ni mwikora mukigira ginya county-ini ya Kiambu kuona your away matches mathina maya turaigua mwageragira meho kana ni motete gukorwo muki deal namo kana muratanya gukorwo mukihingia especially about megi transport kuria tigirira athaki mehumbire na andu athaki matikahote na rigi ona rigi mundu na inokia kanyamu muthenya ucio wa gituka okay rigi muno ni kiuria kiu gucagucia microphone yako hari kuigua eketugia atiri first ntobete go solve the 70% ya mathina maria turari namo ata county levels riu tugithie regional ri tubangite maundu maingi na turamenya tiguturwo haria Muranga county tuguthie Kirinyaga Kiambu na kuria kungi na ni kurendekana transport different kids cia uthaka mpira also in the training no nginya tuhote kugetha maundu mangi tondu kuria ti kuhuthu uria kungi ringi kungi gwetwo kuiguikikane maundu ma me mubango-ini na reke njuge riu gathina karia kehoyo horwa transport ri kwetu na andu ingi muno nega ana kugwitu matunyitiriire a good sponsors na no turagicaria ngi niguo ningi twikota guthina in another level tukorwo twinjipakite wega koguo riu tumathina ati twa kids eke nduge tutire ho muno tudogo no tuongerere niu ni haria tugaga atiriri we have not tuongerere ikumbi tutingigwa uru nitire wazi ti uria yakoretwo rihana tukianjiriria county level koguo riu tura encourage mundu wothe any leader kana mundu wothe wa wendi mwega ungihota kutu join business atuike sponsor witu na reke tugithie hau mbere hanini tutige tu challenges turu no kenya benjuge he muthuri gwenda gucokeria ngatho ni aturutite hau ha transport muno etagwo Oscar Ndwati ngari yake he is a very good man ana muthuri tu karitha wa Bruno no waigua atiriri no waigua coaches na timu yake ni matembeaga o mucio ogorio wa Bruno wakimoya muthe akihutio ni orocho na kanda tume oyai gakariega tembea naye this part and parcel yo horocio wothe horo wa transport ni atuteithĩtie muno na ni muthuri mwega koguo ngatho cimukinyire hari ari na wirutire cio wake ogithii na mbere ona agi support ari angi koguo horo riu watu mathina tungiri no nya uguo munake advance no go mathina ningi marayuka matunguhite ni matungure uti maya manina nini na ndungi mamenya winjo mamenyaga wi thiini watonya kuo ni watonya thiini nikio turakienda ringi andu wendi mwega okidi ogiko wina kio ko tuiki ato MP wa kuu kwanyu no
etagwo wa maua mheshimiwa mutumia uyo utagwo wa maua mheshimiwa wa maua ri mwire kaundu we niwe chairman wa kirabu kiu ta mwire kaundu no ko hihi ukoretwo gicaria chance ya kuingira na kou ya kumuona ukamwa mwire kaundu riwe Honorable Maua wa MP Maragwa constituency ketuge we are Geda All Stars ni athaki anini anakia nini mararutira guthaka mubira ni maumite county level twakinya regional level ungihota handu ungituteithiriria tafadhali ntwakwihoya no tukinyite guoko tugithie the next level na no tukene muno ina itura riothe ria Geda ona Maragwa ri liko rikenete ngeria MCA haweta kwa MCA nigetha bacokia abate ugo MCA kwanja by the way niwe muhuthu muno MCA niwe muhuthu by the way MCA wa Geda etagwo Mwangi wa M-Pesa ariana indo si ha ndio ya manucho Mwangi wa M-Pesa wa MCA wa Geda netu ndo yake tukoretwo gitunyitirira na no twende agithie no hoti ucio muno na wendi ucio tunyitirira na kia nini tugithie na tukinyuke kinya riu ringi na no tukene muno Gede kigia ritwa Maragwa kigia ritwa rinene onya ugo murakiga iguru ta no gugina investors maruka county yes runake haria honorable Kang'ata ari andu wa ciegie kiaro kanyu kia mucii ni kiriku by the way muthakagira ku stadium Gakoigo ni ground hana atia ndire ndakinya Gakoigo no kiharo kinene muno in terms of uria kihana ri ni level ni gisawa asa ni kirabatara kurutiro kawira nditiho hau ri turenda ndu wa atometo ogere mugambo taria na nginya ngamba no ngire ri ni kirabatara kurutirwo wira nigetha gikigia na playing surface njega na kiria gitumi kinene kia Geda All Stars tugeragio guo tugeragia ri nigetha tukanarehe thina ta uria wikabati umuthi timu ni qualify NSL igitikirio guthakira kiharo kihana uguo so atongoria kabidi tugie na njira ingi either ni sports academy nigetha tugie kiharo kiega kaundu ta kau uguo uona ithio ni turona tungitindika Geda haraihu ri kugia kinya crisis ya kiharo na kikirio hau ri ona ni gikabinda guthondekwo so gavana no tumwirire ni gikoretwo mibango-ini yake the minister wa mbeu njithi ni murata witu etagwo Gacusha Manoa na ni agitu promisete with time no kuria maundu makinyitanite maingi ni megugiciria na ni twetereire ni turahope by next season tukiambiriria regional ona kingi gikoro kihandi tonye kitheri na gigekirwo gate tukona cia kurihia ticket ri inaweza kuwa poa koguo uria gikarite thaa ici mundu othe no aingirire kipande yoyote gutie side utangirira yani riu ni gigubatara gikorwo at least hena main entrance haria nigetha mukahota gukorwo mukirogota marihi ringiriro ni gate collection na ni giteithagia irabu na njira ikiri nene ona kuria mukerenjo no tuonaga ni gitemaga ikamateithia gutacukia tumakinya o tuiganona mundu gwitwo Bruno we mugwimi wa bao kimera gikineti wa miona maita maigana kwa thaa ici ndita Fernandes ni bao-ini no ni ndongoretie ndina bao 11 gafuatwo ni muthaki mweza no gataithia cigana gubungwo assist nacio ni cigana assist thaa ici assist ni nyingi tingitarika muthaki akinyitie bao 10 kwa batha no nginya ko ena assist makiria 10 niguo koguo assist na njuge ni nyingi ni nginyu gibao koguo sitigitarika ndijua ni cigana koguo we na mugane muhano u matwaranite gutwarana twararete ora mundu gutwo mugane riu itanya riaku kiingira thini wa ligi ya regional ka toko ni muracenjia gwithama toko ndukire rucio raku ndurakirwo na Geda ni wari we no ko kigia na merio guku thina na kabati na kujindo uthi mundu uramenya asa kwa ndagika no tukiingira regional ni hau tumite ona ungikwa ni withitwo ni kirabu kingi ndingiota kuiguana tondu no kurora thutha no ni haria umite
ona na ingitwo ni kirabu giki kiiguru wakwa na step imwe ago ki hari iguru no kuma haha uthi hari nigetha one na guthi undu na ucoke uteithie kirabu gyaku tondu ki hari no riu tondu ona theci ungikora no ritwo ni kirabu mutike mwe region kana mwe county ki region koguo ndungihota gutiga kirabu gyaku uthi hau koguo kwa ndaika ino tukiingira region ndiakenire muno ni kuingira region nyumete county ngaingira region na ni ngugutaririe kuma haria ndaimete koguo thaici ningi kuigua ndi region ni hinya muno ona ingire ho kuma kirabu-ini kiu ni gathabari kau gathabari niko kara account hariwe na nguyoka ni waigua rugona runa rwa Bruno ni ruratwara Bruno ndi na haro nake uthiri ndungitiro mabilioni ma bio coke kuganga ni wacoka kirabu mundu ni agirire kuiga kirabu haha utiri ni wendo wa kirabu Jesu akwire ni kuga wenda mundu ni agirire kuiga Jesu ni atuhurukire na agituhonokia tiga na horo wake thaici no the same spirit ina mundu gwitwo mundu twati na ni njega hamwe na athaki ere ngwiciria a represent kirende athaki ere gothe makiri nao na riu tiga tumerithirie wega thiini wa regional yes hekiuria ngwendaga riri kuria na giki ni turagia ni kuririkana na turoririe kabati riria marari ha coaches toya microphone iyo moikara county imera igiri tumuhe cigana regional nigetha tucoke tukamwita ha tumwire riu ni mambo ya next season hatutaki ni sasa hivi turenda utwire tumuhe kiria cikaro cigana season cigana kuria region kiari nigetha riu tukamwita haha nigetha muke mutwire riu ningi ni twambabatira riu twe division 1 okay kiria ingiuga ni ati ngai agituteithia tumibango turia twina tuo twagirire ni njui chairman ni akugweta twina event ya kusanga mbeca cia guthie regional tungikorwo na kiria tutanyite kionekeri na ngoro na resources icio cia available regional ni one time tuthiete gucenjia ni gucenjia maundu uguthie rita rimwe muthie muingirite kuria division 1 na ni umibangire kimeciria ni umibangire wega wi meciria ki mira athaki aria tu scoutite tu megutu join already ni wira ucio ni turutite ona ligi eterathira I'm very sure next weekend fans yetu ni tukamoni athaki aria marajoin ageni good very nice ni andu mebangite gikorwo chairman mena athaki already mascoutite mwina igongona ni ria ki na rigakorwo kuna ni amuratanya hi magagiuka thongerera microphone ye ngetho twira ni atia murenda ukiaria riu na Wanjiko wa bururi wa Kenya ni makiria ma milioni cigana mathikagiriria oro hinda mugwanja kwambata milioni mugwanja kwambata nginya nja wa bururi yes ongeana wao twina igongona mweri 14 uyu wa gatandatu turi mwaka wa 2000 Saturday regi turamita Nas Garanite Orodina it is Gida All Stars Garanite haria tutagitete ku appreciate players aria ma performete wega tutakuwa na the best player of the season the top scorer of the season na twakorwo na muthaki uria twasainire na ni performete wega ena kiheo na turiona mundu gwitwo fan of the season shabiki woma uria tiraga mechi ciothe either iko kana ko na ndaria twitindaritie kirabu bia hauthagira hinya wake onake tuge hinya muno gukinya haria ringi na ciragithakira igongona riu rigakorwo haria maragwa Armasi yes tutagitete twina wageni kadhaa tugi ageni agitio bameta VIP taikumi magoka mone anake uria mekite uria megangarite ton makakihota ku history ya Nas na haria tukirorete then yo hauri igongona riu ritu tutagitete andu igana rimwe aria moka igongona riu rigakorwo ririega muno by the way okorwo ndugurite ticket yaku ugure tene tondu tukamihinga rucio
na ngwiciria wa coaches ne utuhene auto update uria ringi kuhana ithabu-ini riu na turamukaribisha muno ona nyuma utaguka ri ni tukarora uhoro niraringana na gibarua niraringana na gibarua no ningi ri no tuge turi arwaru ningi ha Murang'a tuga no tukiradio yes ona ongea gukinya ri kanyumuko maundu ni mahudire riu ri he mundu ungi uria atiriri tigiti muragura ku cia gu support kirabu coach tuguciruta na coaches okay ticket citu turatuma account-ini ya kirabu kaingĩ nĩ twendaga gũkorwo na waragania tondũ kĩrĩa kĩnina irabu nyingĩ nĩyo transparency kwĩna mbeca iroka andũ matiramenya ciũkire ciatwarwo kũ rĩu ngurubu-inĩ itũ ĩkoragwo very open kĩrĩa kĩaingĩra gĩpostagwo hau kĩrĩa twĩnakĩo gĩgapostwo hau nĩgetha ona tũkiuga tũrenda transport ya 10,000 nĩ ũkũhota kuga tũrarĩ na 40 twaruta 10 itigarĩte 30 tũgoka wĩra twarutire 10 igĩtigara 12 so hena account number na uguthie pay bill imutire na page cianyu cia kiria ni join ni mo postete hau page yanyu ni riko mundu ni Geda All Stars Football Club Geda All Stars Football Club mundu ingira hau ni akuona uria akugura tigiti hau okay reke tumitigire hau uguo turega gwika ati ni tondu mikora nayo ni aingi ndigathi hata gukora gatheretio we na mamekire o marangi macio iyo marangi o Kenya bende makinyiria ngithi mundu gwitwo team manager wa St John's Academy etwo Muriuki mugore salimia my fellow team manager Didia ni Drogba na tugucenjia ritwa riu nilimtuma salamu tulikuwa naye school games kundu murakire na mundu gwitwo TM Muriuki ni aramugeithia koma thukuru tugautaga na kiaria nao mara megucoka maingire nigetha tukimanyitire nao magatuika athaki rucio yes ni mwageithio muno ni mundu gwitwo Roja wa Nyama kure mwena wa Karatina ona ndagitari kama wala net arajira riu ningi umuthi mugure ndi wa guthomoka undu kangi na andu akuria mwena wa Geda dukana gwa 2299 ni marauga anything muno andu akuria kwa uri kamwira tuhete aheni aitu ndagika cia ukorwo makigeithania andu hena riri hena mundu Tony wa kuma kuria Gitongu Murang'a County ri say hi to the club, their story is so inspiring, keep that spirit guys. So mundu akiuga ni mukenu John Igumi wa kuma kia Matheri Githumu arauga Murang'a all the way. Ona mundu gwitwo Pau wa Subu arauga hey arikorwo na ikuru no ikirira mubira ta Murang'a ona ni muracetigire murathie bucetete kindu gigwitote ni example andu ingi muno ni andu ingi Kanyoro wa Timboroa ni ndathoma kaundu kero I think aya othe no andu marathi makiaragio kaundu ona retwe kure Baghdad ri arakiugo nake auma kuonania agithomo kaundu athini wa rugano rwa andu megwitwo Geda All Stars riu ri ndenda ndimuhe ndagika imwe nigetha ndikwenda mucoke kuria kwanyu munjirie ni itaga kwenda mugaitirwo itaga we uma inoro na ndungingeithia geithia chokwambirira chairman geithia mundu mwe kaneri ngugeithie ri wa mbere ni mutumia nyendete muno etagwo Cucu ndimugeithie muno itaga mena muthuri wake witagwo Hungo njoke ngeithie athaki othe a Geda All Stars na arĩa mamanyitĩire tũtongoretio nĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Paulo Njenga na Mr Oscar Dwati maigue twina iganĩro ũcio ngoro-inĩ na nĩtũmendete mũno ũcio tũgeithie mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Christine Muthoni nĩguo she is our own good asante sana Bruno na ningiambia na mũthuri wĩtagwo Oscar Dwati ni ucio niwe baba okay na mutumia wakendete muno Rose Muthoni mami njoke thie wira-ini na nyambĩrĩrie na kugeithia manager wakwa Nancy tiga niwe ndingĩrĩ haha nĩ ũkinĩire rũtha rwa gũka njoke thie kwĩ mafans angeithie mafans yakwa othe
na nagithie fans wa mbere ucio agithio Christine ni fan witu kuma kiambiriria na wakimetia kwothe wira-ini othe na ndimageithie kabisa. Thank you coaches. Na niä ngeithie mutumia wakwa etagwo Cecilia mwena wa Gakoigo twana twakwa cinta Kaspa na Njuki nao marĩ o kũu Gakoigo, my brother wa Mose family yake wa Njeri na family yake njoke ngeithie supporters aitwa Ngĩnda All Stars tũrĩ mũthuri wa bata tũnyitagĩrĩra etagwo Mwarimũ Gĩtaũ, tũrĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ramek, tũrĩ mũthuri wĩtagwo wa Mũthoni, tũrĩ kambuni ya kwendia nguo cia mĩbira ĩtagwo INB Sports ĩtongoragio nĩ mwanake wĩtagwo Bravo na nĩ aingĩ mamũkĩre ngeithi ciakwa na ndĩmere nĩ wega nĩ gũtũnyitĩrĩra tondũ nĩ njũĩ athaki a Ngĩnda nĩ magĩthikĩrĩirie no ndĩmagwete kidogo Marime, Ala, Celine, Francis etagwo wa Kioi, Jaka Baba. Thank you. Hey, Jaka Black. Jaka Black ali na kora na Jaka Black ego ko igoro. Anyway, thank you muno twakena. Ndimwageithie muno ndero ndimwageithie muno neno ndauga ndie gutiga ni kada itago gicure wa Bethi. Gicure wa Njeri. Gicure wa Njeri ri kundu gwitagwo SSX kuria kundu gugwitwo Central London na arauga atiriri ni akenio muno ni timu ya kundu gugwitwo kuria kwao Metumi wa county 021 na riu to ni akena ri mwikire hau mwire aingira haria kiria haria watwira ni page itagwo atia nenda igwe nigetha igwenda kauge Facebook itagwo Ngĩnda All Stars Football Club agure tigiti ya VIP itihega inde gukorwo munyitiriire sana etagwo gicure wa Njeri na tondu ni kwao ri mwana haga kindu ta kira umaja wa bururi munjire tumwandike hatiri undu ungi. Thank you very much twakena muthie wega na mugutugeithĩrie jeshi yothe tugufurahia sana ngai amweke na twana mathaa ri no tugakinya muthenya mwe kiharo kugura Gakoigo tuone anake Ngĩnda All Stars makigarika na njira area makorwo makigarika nayo iharo-ini. Asanteni sana kwa kuja. Thank you very much muthie wega na ngai amweke wega niguo ni thaa 10 ni thinacara mugure ina ndagika 2 ngetambe tunengererie Jeff Monga wa Waithira kabisa. Motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matamo ma mohoro. Aciari arĩa mena arutwo arĩa makaingĩra grade ya 10 mwaka-inĩ ũkĩte maugĩte matirona kwĩna meharĩria makinyanĩru mwena wa thirikari nĩguo mathukuru ma secondary makahota kwamũkĩra arutwo acio arĩa nĩo a mbere rungu rwa mũtaratara wa CBE. Maugĩte gũtirĩ kũraharĩrio kũrĩ arutwo acio marĩthomagĩra mathomo ma kothi cia moko o tiga irathi na nyũmba cia gũkoma ciĩkwo mathukuru-inĩ macio. Oho maugĩte thirikari ndĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũigana kũgomania meharĩria macio. Tora Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Thirikari nĩ ũrĩtio kũgaĩra gĩthomo mbeca njiganu ĩgĩthondeka bajeti nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Dr. Hamisi Babusa, a lecturer from Kenyatta University, especially for the CBE right now that we have, the government need to invest more rather than cutting the budget for education so that the kids can learn all the pathways. When they are young, they learn this about cultures, they build their confidence. Aciari arĩa marĩ na arutwo arĩa matanyĩtwo gũkorwo marĩ a mbere kũingĩra grade ya 10 maratetio nĩ mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo wa gũcagũra cukuru iria mũrutwo agetwo gũthomera makiuga matirĩ marataũkĩrwo wega. Ona no kwĩrwo tũrerwo meaning ya pathways na andũ no tũtiĩ tũrerwo pathway fulani nĩ macukuru A.
pathway 2 na skuru B no kuro turerwo tweterere oho marauga cukuru cia secondary iria cirĩ ho itirĩ iragathĩkwo indo rambu-inĩ ciacio cia kũhotithia mũrutwo gũthoma gĩthomo gĩa kothi ĩrĩa ũmwe egũthura kũgerera njĩra iria ciretwo pathways makĩria mathomo ma taranda. Tene tũrakoragwo no rambu tũrathiĩ na library rĩu tũrenda tũkorwo na kũndũ ciana citũ irarutwo music kũrũmanĩrĩria na ũguo nĩ tũrahoya ona makorwo magĩtũtengera mbeca cia gũtwakĩra iganda ingĩ akorwo nĩ torĩmi. Aciari oho marĩ na nditi ya marĩhi ma bithi makiuga wona thirikari yaga kũheana mbeca njiganu mũrigo wa gwaka mĩako ĩrĩa ĩrabatarania ũndũ ũmwe na marĩhi o mothe arũgamĩrĩria cukuru megũbatara ũkũgwa cianda-inĩ ciao. Mbeca iria maratengire cia cukuru mbeca icio nĩ mbeca nini mũno kũringana na mahũthĩro macio na kũringana na mathĩna marĩa me thĩinĩ wa macukuru nĩ marabatara mbeca nyingĩ mũno gũkĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe tondũ cukuru ndĩngĩrũgama mwarimũ atarĩhĩtwo cukuru ndĩngĩrũgama ĩtarĩ na indo cia laboratory na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩrendekana. Aciari aya marĩtie hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire cukuru-inĩ wa Green Cottage Kĩamũmbi arutwo makĩonania mĩtugo na ũndũire wao na nyĩmbo na irio cia ũndũire wa rũrĩrĩ rũrĩa ũmwe aumĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na mũtaratara wa gĩthomo wa CBC ũthondeketwo ũndũ ũrakuruhania mathako ta gĩtugĩ kĩmwe gĩa kũnyitĩrĩra taranda cia arutwo nĩguo makahota kũgunĩka makĩria ithenya-inĩ rĩa kũrongoreria o mathomo ma mabuku marĩ maika. Na mũthako wa gũtubĩra nĩ ũmwe wa mathako marĩa mathukuru matiganĩte maiyũkĩtie na kuonereria arutwo atĩ no ũkorwo na ũguni mũnene amu no mahotithie kũnora wathi wao ona kana kũhũthĩra ũmenyo wao kũhonokia mĩoyo ya andũ. Mwandĩki Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthomithania na gũcenjania meciria ciĩgiĩ mũthako wa gwĩthambĩra anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ magathĩrĩirie thirikari makiuga mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩ na wandandũku wa gĩthomo kũrĩ arutwo a mahinda maya. Ũyũ nĩguo muoroto mũnene wa thirikari na Kenya ng'ima thĩinĩ wa mũbango wa gĩthomo gĩa CBC atĩ thĩinĩ wa CBC no nginya iheo cia ciana cioneke na nĩkĩo ithuĩ twĩkĩrire kĩo gũkũria iheo cia ciana ici na nĩgetha mwana agĩkũra rĩ agakorwo harĩa hagĩrĩire ho thĩinĩ wa kĩheo gĩake na rĩngĩ kĩheo kĩu gĩake no kĩrigĩrie kũmũhe mũtu wake thutha-inĩ. CBC nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũthako ũyũ ũkorwo ũgĩthomithio mathukuru-inĩ maitũ na nĩ tũngĩũria mũndũ wothe wendete agĩũke tũnyitane nake tũhote gũtwarana na arutwo aya aitũ na tũkĩmakũria na tũhote kũmakinyithia nginya gĩkĩro kĩa national level kũrĩa magũkorwo makĩoywo nĩ Kenya Aquatics. Ugĩte mathako ta maya ma gwĩthambĩra marĩ na ũhoti ona wa gũteithĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ na ũguo gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩa marathoma. Hosea Maina nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Nyandarua Aquatics marĩ na ndagĩtarĩ Priscilla Maina maugĩte mũthako ũyũ no ũteithagĩrĩria arĩa maũiyũkĩtie kũnogora mĩĩrĩ na meciria. Mũthako ũyũ nĩ ũteithagia ciana ona kwĩhonokia maica-inĩ mao. Mwana ũmenyerete gũtubĩra ndangĩkuĩra maĩ-inĩ atĩ tondũ nĩ akuirwo nĩ kĩguũ kana ingĩra rũĩ nĩ ingĩra ndemu kana iria-inĩ kana kũrĩa kũngĩ akua tondũ ndoĩ gũtubĩra. Mũthako ũyũ wanjagio nĩ ciana cia kuma playgroup iria cikoragwo na mĩaka kuma 4 haha ũguo twĩna mwana ũrakinya mĩaka 4 rũciũ na twĩnao magĩthiĩte nginya magĩkinya mĩaka 20 mĩaka 22. Exercise nĩ njega mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩhimizwo tũkorwo tũkĩmove tũkĩ-exercise nĩguo tũtuĩke andũ healthier especially harĩ ciana. Thikũ ici nĩ tũra struggle na childhood obesity nĩ tondũ wa irio iria tũrarĩa na ciana ũgakora handũ ha kuma nja gũthaka marekora me TV-inĩ koguo matiragĩa exercise ya kũigana. Mathomo maya matabanĩirio thukuru-inĩ wa Nyahururu Elite Schools kũrĩa makomithanĩtie arutwo kuma kaunti cia Nyandarua, Embu, Nyeri, Kiambu na Naikuru anyiti itemi makĩhinyĩrĩria bata wa mũthako ũyũ gũtambio nginya icagi-inĩ. Ngiribata Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere bamĩrĩ 2,200 gĩcigo-inĩ kĩa Obunge gĩa Kwanza kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩ ikũgunĩka na ũtambia wa hinya wa thitima kũgerera rũhonge rwa ũtambia wa thitima matũũra-inĩ REREC. Tabarĩra ĩrĩa yetereirwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 214
na akiaria hindi ya kuruguria tabarĩra yo mwena wa Kobos, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira augĩte thirikari nĩheanĩte gũtambĩria Kenya thitima matũũra-inĩ nĩguo mahote kũgacĩrithia mĩtũũrĩre yao. Nake akĩaria ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ferdinand Wanyonyi augĩte nĩ ekũruta kĩgĩna kĩngĩ gĩa ciringi mirioni 5 anengere rũhonge rwa REREC naruo ruongerere kĩgĩna orota kĩu nĩguo mũingĩ makĩria uhote gũtambĩrio thitima. Hapa Kwanza constituency tuko na 214 million shillings ambaye tunaendeleza kufanya mikakati ya kuwekea wananchi stima, na tukimaliza hiyo ratiba ya 214 tutakuwa tumewekea watu 2900 households stima. On the 2900 704 ni nyinyi ambaye mmekaa hapa. Lakini haitoshi. Next week 41 ile niambiwa ni kwamba tutakuwa tena tunaenda kuweka miradi zingine 23. Kwa hivyo ndugu yangu Alex, tunapeleka pesa CDF pia hapa, itakuwa milioni 5 kwako ili mambo ya stima iwe mambo ya kusahau. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabedi. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Moruna kai wina mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibodana heana kĩmenyithia. We nawe nĩ wendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ nakĩ ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda
maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya itegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet nĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer, ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuhagia tũhiũ, nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuhagia tũhiũ. Ugo nyamarie, ugo njurage ngoro, ugo ndigete itarĩ na kĩene, ugo wathiĩ, ugo umerie ndĩ toro, ugo ndigete itarĩ na kĩene. Ndũgagĩcirie, ndũgagĩkatho mũno, ndinacamũkia maĩ tũcine. Ndũgagĩcirie, ndũgagĩkatho mũno, ndinoerwo nĩ ũrwa njara gũteme. Ũrĩa no Saruru etagwo Goria no etagwo Murigi na Murigi nĩ arainaga rĩrĩ Gemi 4.0 irarĩ 4.0 irarĩ kũrĩa Nyaivasha na Murigi kegwe titherũ Daughters of Kirimaini ona irũngũ mũndũ gwĩtwo Irish ona kengwĩciria akondirahĩtia ona kengwĩciria ararĩ kũu ndirĩ sure Odesi ararĩ kũrĩa mwena wa Naivasha na ngwĩciria wengĩ rĩ tũgabatara ona ithuĩ 0.5 tũgabatara ona ithuĩ tũkuruhanio
Ogetha ndonire uria wa Njoroge Muigai nake akiri ku ithuĩ tũgũkĩremwo atĩa na by the way ndionire yari na Hot 96 angana ke sponsorship yakiria media partner ni twatuma Jeff officially twatuma Jeff twamutuma athia tutetere tiri hindi ngiuo ni Hot 96 ona matingimenya gutire hindi ngiuo ni Hot 96 koguo ni twatuma Jeff officially athia present video kiria yukite nigetha tigirire ni tuona kanya tugie na kanya riu ri ageni aya ria kuria kundu gugwitwo Nyandarua kwanyu uria tukwiranire riri tukwirete muthikiririe maundu ni bamba ni kumubangira kubaiga mubango toko twarikane na ageni akuma kuria mwena wa Murang'a County timu ya Gida All Stars acio ni athaki a gabira ka maguru na riu ithaa riri ni ria gatatu ria tabarira ya kwanduka tutire turacenjia maritwa maitu njitagwo Coi wa ithe Fethi na njitagwo Mugure wa Karure the Super Lady emwe kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua na riu tondu ciiragwo ciumana mucii riu nikio twi haha tugikinyite na twi na ageni thiini wa studio kabisa makiri uhoro wa ukorwo tukiaririria uhoro wa ugendi na mathako thiini wa kaunti ino ya Nyandarua ni 018 itogorogio ni governor Dagitari Kiarie wa Badilisha kana Kiarie Badilisha na thiini wa studio citũ turi agenere hwaini mwega ni CC akoro ni CEC yes akondirahetia ohoro ogendi na director wake thiini wa department iyo na tondu nio megugitwira maritwa mao tutikahitithanie tutigagikorwo tugifacia tukiambiriria tukimanyita ugeni niguo twambiririe na CEC mwenyewe karibu sana mkurugenzi mwenyewe Thank you muno Madam Karoiro na General Shohi. Asante sana. Maretwa mae kwa jitagwo Samuel Wachira Mogo. Niguo. Ni waziri wa mae. Utheru, ugendi, maria maturigicĩirie, ugaruruku wa rĩera na utonga wa kimerera. Kuria Nyandarua. Sanitation, tourism, environment, climate change and natural resources. Nyandarua County. Karibu sana. Karibu sana. Thank you very much. Tuthie muthuri uyu. Unake na buru. Uri mu Chelsea. Ndagikwa atari mu Chelsea. Na mwe wa team of the Blues. Karibu sana. Thank you muno. Shohi na Mugure. Asante. Tuita kundu guku. Hamarĩtwo njĩtagwo Moi wa Mũriũki na nĩ niĩ director wa ugendi kuria kaunti ya Nyandarua na no nĩ director wa ihenya rĩrĩ tũrarĩrĩria haha na nĩ ngenete nĩ gũkorwo gũkũ Inoro tũkĩhe andũ ũhoro wa ihenya rĩrĩ na ũhoro wa mũciĩ. Thank you muno Shohi. Karibuni sana tena. Thank you. Gocia tukwambĩrĩria na kũria Nyandarua kũhana atĩa nĩ kwega? Nyandarua kwagerete muno andu a Nyandarua matire na uru no mararuta wira wega marakenera utongoria wa His Excellency Kiarie Badilisha tondu ni utongoria focused na ni urakorwo ugithikiriria ground ni urathikiriria wananchi turahota gutumira indo iria turanengerwo from the equitable share uria ciagereire na still our own source revenue ni turutaneirie muno ta thirikari kugeria kumikuria na tukamicokia kuri Wanjiko. Good. Tariu turenda twari uhoro wa ihenya riri Mugure ria kindu gigwitwo Lake Borosat. Na ni wega tuka tukiririkania muthikiriria athini wa gicigo gitu gia gatagati ga bururi ri gutire iria ringi riri ho by the way igore riria Lake Borosat na ni ukuririkana he miaka irari ho tuonete mbica ikinyagi ona thitori ni ciekirwo makiria muno wa Inoro TV iria riu rithite tari hukite na rigathira mai ukona tumai tutigaririre kuria rugongo na nyoni cieku cithia kuyonerwo ni agendi ikana ta irenda guthama no riu gwiciria matuku-ini maya gwiciria twagirire kwambiriria riu hau kwahandire atirigo nigwa cokire thank you muno Karoiro na General Shohi. Unfortunately around March 2023 Lake Borosat ni yakinyire handu ikidry up na ikihwa na igetigara handu hanini muno na ni twatunganire na mathina maingi muno ni undu wa kindu gitagwo human wildlife conflict nguo iria ciari iria-ini riu to ikoragwo as per the census ya KWS ya 2017 there were around 800 most of them ikimigrate to the
private dams na demu iria ingĩ cia thirikari na itingĩkĩhota kũhũndi damu icio tarĩu ciathire demu ĩtagwo Kanguo harĩa Rũriĩ igĩka damage nene mũno to ciathire irĩ nguo around 35 na nguo icio ciraciaraga na go mahatha such that now they are over 56 right now conflict yo nene mũno no Ngai nĩ mwega tondũ government na Kĩari Badilisha nĩ atekete makinya manene mũno ma conserve iria rĩu na njĩra kĩndũ gĩtagwo conservation twĩkĩte a lot of effort ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo conservation kũhanda mĩtĩ na partners nĩ mokĩte na njĩra mũno na njĩra nene mũno tondũ from the last financial year, the Nature Conservancy, one of the big partners, LOCOG, they call Borosat, is a CBU etaithagereria, International Tree Foundation, Copycard, Manyitanina County Government ya Nyandarua. Such that your governor Kĩari Badilisha, I decided to hear Dwyer war fishing in my department. They operate from there, nigga to call to operate seamlessly to now, nigga the hatikage na duplication of effort. For the last 1 year alone, we have done over 1.2 million trees. Indigenous trees. Kuhanda kuligisheria na guthie kuria catchment-ini kuria kuretwo Oroborosat forest ino ere guku Gathanje kuri kirima Muruai na kwento handite mite mingi muno ni mwena uria wa intake ya malewa. We have planted a lot of trees na ni cokanire ni hotete gucokia uhoro wa mai ni macokete na njira nene muno o hamwe na guthomithia andu aitu uhoro wa kunyihanyihia kindu gitagwo water abstraction. Water abstraction ni kutumira mai na njira iria tagereire ni twathi tukiencourageaga andu aitu matumire kindu gitagwo drip farming kana smart farming ugatumira tumai tunini no ukona production o iria ungirahũthĩrire ugeitanga mai macio. Riu point iyo ni koretwo iri igiteithĩrĩria iria riu muno na ni ricokete na turacokia ngatho tondu it's about 65% full na tura expect marathon ino the second edition of Oroborosat Marathon ni kuhota gu sensitize andu residents ya Nyandarua County aria mathiũrũrũkĩirie iria international friends and partners na nginya national government moke in a big way nigetha tuhote gu conserve iria rĩrĩ ni tuteithie nginya na tourism to tariu Nyandarua tukorwo tukika cultivation ya irio ni tukorwo tuli na ũrĩithi ũhoro wa pyrethrum. In fact tourism is the fourth and that's a gold mine especially in Oroborosat na ni turona ugo tondu ori ndu twaite boats ciekuo ni jo ni muthomete na ni mumenyete ate Oroborosat ni turathie na mbere na gutindika nigetha assembly ihote kuhitukia ritwike gazetted as a Ramsar site. Ramsar site ni wetland iria etikagiria migration ya nyoni. It started in Iran in 1971 na ni koragwo ikungwirwo na igithii na mbere every year in the world. The Oroborosat already ni koragwo ikiri habitat ya more than 300 birds. Na riu ni ikereka ria keri ndiuka ngwiciria tukori na director hanini. Director ri ni ikereka ria keri ria Oroborosat half marathon ya mbere ri ni yakinyanĩirie matanya tondu ni ngwiciria kwari nginya na uhoro wa kuhanda miti na ki ni muonire matunda from ikereka riu ria mbere ona the whole event. Shohi no na muthikiriria wa Inooro FM ni wega ngumenyithia ati tugithondeka ihenya riri ni bathi twarehaga ni wa Nyandarua bathi iria ingihota gukua sponsors aria othe thaici maroka gututeithia tutwo ni ithui aiki Nyandarua tingihota murigo ni munene mwakiria tugikiuga governor witu Honorable Kĩari Badilisha ni undu wa gucenjia maundu akiuga turehe bathi imwe igutuma sponsors mahote kuingira na mahote kuona avenue ya guka guteithia ihenya riri. Ikereka ria mbere toguo turoiga really very successful ni twageire na ushindani munene muno na ihenya riri rigitake off ikiambiriria na hinya munene muno na tugaga hinya ure ubukagia ndege niguo mituragia kuria riera-ini ni ubukire na ihenya muno na ni twageire na matunda wa mbere toguo waziri wakwa oiga ni ati
kuma hindi yo ya ihenya riu partners ni mokite na nituhotete kuhanda over 1.5 million na mitio dia handa gotene ihenya ritanoka uguo awareness nitukirietete muno kuri andu na magoka gututeithia na nikio rona sponsors makiingira na magoka na hinya munene muno magoka na miti magoka na uteithio munene nigetha tuciwiria riu ni kindu kimwe kindu kiria kingi nitwahotire ithui Nyandarua turiria itagwo high attitude training area thini wa Nyandarua mundu wothe wana shida gold medal in the world ni aria kinyaga Nyandarua niki ni among the high attitude training centers ino ni higher than E10 na nikio ritu supportaga mathako na hinya muno ma mahenya na nikio twina world record holders arenge pimba umite Nyandarua riu ni twahei riu twahorire kuhe andu aitu kanya gakuonania talent ciao cina wa mathako hari hangi ninge hathire wega ni twekire kindu gwitagwo inclusivity niyo rita ria mbere marathon ya mbere thini wa Nyandarua twahotire kurehe andu aria tugaga abled differently ni twatenge andu a wheelchair matengerire niki twamatengerire turenda matrainwo tumalift kuma thi mambatite nigetha nao makahota guthie mathako maria manene ta standard chartered nigetha na ithuĩ Nyandarua tutigatigwo thutha undu ungi wari mwega muno makiria fara cithiete iria-ini ni ciathondekirwo na njira nene muno kanta cia marathon ono muthi andu akou Wellwood na Njoro kumoragia atiri ihenya rigokari so tubara tunyorotho ona mwe ngite hameraga ati na bado ni turokari uguo ni turona ihenya riri ngigakura ona tubara tu twaguthie turoreta iria-ini ni ugakora ni twekirwo rami kanta cia ihenya ririku nigetha nginya mundu wina kaviti kakari kanini thaici twamuvire kuma riria tugaga ati andu aria maceraga ni aria makari manene andu marauga kure iguru na kiongo andu aria thaici maracera andu tukari tunini na riu barabara yathondekwo ni makuhota guthie gucera iria-ini na magatiga kanyamu kindu kiria kingi mundu gwitwo cohi mwina mugure ni atiri muthikiriria ni rita ria mbere turahotire kuhost event nene muno kundu kou andu sponsors maroka kou andu marendia indo ciao ora tugaga riu economy tourism ni kuragia economy ona andu maroria rigacoka ri ni tondu ki ni ciaihurire andu makiendia indo ciao so uguo niguo tourism is part of the economy kindu kiria kingi kiari kia bata muno ni unyitaniri wa thirikari nene through support ira twaheirwo ni His Excellency Honorable William Samuel Ruto thini wa ihenya ria mbere na no turakimurio na rita riria tunyitirire ni atunyitirire na njira nene muno na partners aria angi na ri partners marahota guka ni kiuro na ginya thaici andu ta KCC ni maumo Nairobi macoka kure macina kora matuteithia na ni turona ati tungithie na mbere ihenya ri ni rigukura na ritwike kindu gitagwo international brand ririukagwo kuma thisia na nja na moka uguo maguteithia Nyandarua na Nyandarua itu imenyeke thini wa thi niguo mundu no ayuria atiriri muheshimi wa mundu gwitwa Wachira ugendi na mathako ri ciroka cikainganirira ha na ni uhoro wina kiguni kuri ithuĩ aikari a kaunti ya Nyandarua thank you muno Karoiro na General Shohi maundu macio ni maratwana na njira nene muno uguo ndamwira ati Lake Oroborosat is a gold mine hari Nyandarua county turarehe uhoro wa ecotourism tondu kuri maundu maingi muno riu ngirora difference ya Lake Oroborosat na Lake Naivasha there's no much difference na Lake Naivasha ni ukuona kuri na thongo marathie kuruta gwika maundu ma gukenerera ona ithu andu iru kwina roka tourist marathie kuo kaundu kau ni karaspa uhoro ucio goka na njira njega uhoro wa conservation ni uratwara tondu raigwa tureka kindu gitagwo ecotourism we want sustainable tourism to Lake Oroborosat tutangi sota farming bari part contain naga sia wake we better could be it is Karau Nyakoro homes that on that
agere governor can more governor as his to record already make up again kuona the birds so there's some need to fathiria kumitumira as a tourism site todo likoro basa ni mono really important kiada downstream niyo nyitireire conservancies alewa kina lewa conservancies yashi na ko Laikipia they are part of us, they are part of Kenyans na uhoro na ako conservancy hamwe tere kari mwata the hii tara shock keu tanya kohiga kebere wa ya izim ya again again right kira konsa utenge wito nia ya bere kia ya tag gitu koi target tenari pop to do ani kura na itu ngod nyite ini de together carried by kuria dua bahari dua la eu nego bil how count itu ali ni dia how ni mo okay los fan kemudian ta rakyat kami ziori na dan koi rakyat iko mjeti esta na na yes 100 rupi no gere ki haha ithatu neguo riu ri
yes mundu no yuria atiriri bwana director Mwai ciana nini na mbeũ njĩthĩ tondũ niwe tũrakenda magĩkũrĩre ũhoro-inĩ wa gũkorwo atĩ marakũra mamenyete kwĩna ũhoro ũrĩa atĩ ũhoro wa ũgendi na mahenya na mathako mothe nĩ maratwarana rĩ ciana cio nĩ mũcirũmbũyĩtie kana nginya arĩa akũrũ tondũ kũrĩa Nyandarua na masters andũ maikitie matukũ makĩrĩ okuo thank mugore witũ muthikĩrĩria hau ha masters hena ihenya rĩa andũ acio over 50 years tumetaga senior citizen nĩ aciari aitũ nĩ ithuĩ matũrerete nao marĩ ona kanya hena ihenya rĩa ũrĩtagwo rĩa masters na nĩrĩo rĩa over 50 years na marateng'era kilomita 5 na iheo irĩ okuo kemkem rĩrĩ rĩngĩ rĩa ciana citũ na andũ aitũ nĩo twamĩta family race mũndũ na ciana ciake makaumĩra it's also a fun day mũthenya wa gũkena makaumĩra nao mararĩha ngiri ĩmwe rĩu ũkarĩhĩra warĩha ngiri ĩmwe family yothe yaku nĩ yaingĩra thĩinĩ wa ihenya harĩa hangĩ ingĩkwĩra mũgũre nĩ atĩ ihenya rĩrĩ nĩ very unique nĩ tondũ no rĩ ihenya rĩrĩa thĩinĩ wa thĩ rĩambagĩrĩria handũ hetagwo zero latitude 0 degrees harĩa ikweta gũtirĩ rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ rĩu nĩkĩo turauga ĩno nĩ international brand thĩinĩ wa mathako na atĩ rĩu thĩ ng'ima nĩ gũtũtambũra na nĩ tũtambũrĩte tondũ gũtirĩ na ihenya rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ rĩambagĩrĩria harĩa noti atĩ waingĩra hau wekĩra hava yaku rĩu at 0 degrees now I'm running toward north kana toward south okay ni wenda ku enjoy towards the Koroborosat rĩu nĩguo tũrakiuga ihenya rĩrĩ nĩ very unique na very important na nĩ brand itũ nĩ kana gaitũ ga gwĩciarĩra mheshimiwa nĩ njũĩ nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na mahenya mangĩ marĩ kuo kĩrĩma-inĩ ta rĩu Ndaka-inĩ nĩ ũkũmeririkana yetagwo Ndaka-inĩ half marathon yathire ũguo kidogo ndimenyaga nĩkĩ gĩacokire gĩgĩthiĩ rĩu ndĩkoragwo kuo rĩrĩ rĩa Koroborosat nĩgetha to avoid kĩrĩa nĩ mũigĩte mikakati ĩna kũrĩa rĩ mĩrũmu na rĩngĩ ona kĩroto kĩega gĩa atĩ ũrĩa mũrenda ĩkorwo ĩgĩthiĩ in future thank you mũno General Shohi na Mugure nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu mũbango ũrĩa His Excellency Governor Kerry Badirisha athondekete wa ku-maintain marathon ĩno na ĩkũre makĩria nĩ mũnene na wĩna mĩri ĩrĩa yagĩrĩire tondũ wa mbere through his guidance cabinet nĩ rahĩtũkirie last year Koroborosat ĩtuĩke gazetted as a national reserve at the moment Koroborosat is gazetted as a wetland ya gazetted 2018 nĩ NEMA at an acreage of 10,000 acres no nĩ tũĩ wega iria rĩu rĩa about 23 acres rĩgatuĩka encroached mũno na rĩu national government nĩ yokire na tũnyitanĩire nao mokĩte nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa issue cia kĩndũ gĩtagwo surveying the lake number 2 ni ũndũ wa hihi go compensate a few people arĩa mangĩkorwo makĩhutio nĩ ũndũ wa rĩrĩa tũkũrĩria rĩu rĩgakorwo rĩkĩfenso so ku gazette iria rĩrĩ as a national reserve nĩ gĩkũhe county stake nene mũno tondũ nĩ tũgũkorwo rĩu tũkĩhe gĩtĩo constitution na njĩra ya ku respect Schedule 4 Schedule 4 ĩrauga a wetland mostly ĩkoragwo ĩgĩcontrolwo mũno the primary role is usually with the national government koguo ithuĩ tũkoragwo tũkĩplay a periphery role at the moment na nĩkĩo ũraigua andũ marambuku gũka kuona nyoni kuma Nairobi magathiĩ direct nginya kũrĩa mũndũ angĩaga kũrĩha mũno no tũremwo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo enforcement so that gazettement is nĩ twahĩtũkirie as a cabinet na rĩu ĩrĩ assembly kĩrĩa tũrenda gwĩka rĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo public participation twĩte andũ a constituency ya Ndaragwa Njororoko Karau na Kipipiri tũiguanĩre atĩ nĩ tũrenda gũconserve iria rĩrĩ nĩkĩ tondũ nĩ rĩratũteithia nĩ rĩrateithia 5 counties downstream na ĩrateithia nginya Thomson Falls tũgakorwo na tourist attraction hau also nĩ hahĩtũkire integrated plan ya Koroborosat ĩrĩa hahĩtũkire ya 2020-2030 ya ũhoro wa conservation ya iria rĩu na nĩ hĩtũki already kaitoka nginya assembly that is showing that even the policy we have inculcated the ũhoro wa
safe iria riu na to a large extent gukorwo tugisupport marathon ino marathon ino ni mwerwo ni director wakwa haha ati gutire marathon ingi thiine wa thi yambiriirie at zero latitude. This is the only one. So we want this thing to be international. Na nigetha iria riri tuthina mbere na kurirora ri ni turarora nginya uhoro wa riparian areas. Riparian reserves iria ikoretwo cikeani kuri ucio ingiona tia ni crushed no igakorwo citireka atia itirarorwo ni turathi na mbere na gucirora na njira nene muno. So marathon ni ino iri in my department iri hetwo hinya ni Governor Badisha Demirore. Now we have a full director uletwo Bernard Moy na all the other na na directors age ana manyitireire uhoro cio wa environment na uhoro wa mai. So there is a good intention kuma gwe thirikari ati marathon ino ni gukura egukura. Nimona by examples first edition twali now around 1000 people. I'm telling you this time round we are going to be having over 1500 participants. So it is going to grow na de guthie karugano kau ndakaine mathire. Okay. Yes. Good. Maybe ruti rikambiriria hakiambiriria ni ha kwambata ha na ona this muthiurukaga iria-ini kana gugathiete thengi cohi mwina mugure ngiongerera hanini haria munene wakwa oria kiuria kiu kana no rigwe ni tugere tingigwa tundu wa mbere uguo munene wakwa agweta ni ati ni twahitukirie integrated management plan. Integrated management plan ya iria niyo ya thondekire kana ya creative marathon ino hakeri na no tu opportunity no gucokeria county assembly itu ngatho ni tondu ni yahitukirie regulations kana watho uria urugamitie ihenya riri na witagwo Recall Borosat Sport Tourism and Conservation Fund Regulations 2023. Ucio niguo watho uri urugametie na unyitirirwo kana gitugi kia watho ucio ni ire etagwo PFM Act, Public Finance and Management Act. Uguo ihenya riri tugitengera rinyitirirwo ni watho na rinyitirirwo ni watho ni hinya ringigwa. Riu hari kuga ni riri ukaga riri koragwo riri kana ni utongoria uri kuri kuo riri koragwo riri kuo na ni raheo besha through the support of His Excellency Keri Badrisha o mwaka na riguthie rikurite otongo tukuga we are creating an international brand. Ewege mwanasho hiyo ugukiuretie ni ati ruti tukambiriria haria turamwira zero latitude. Zero latitude ni haria thi itinanitio maita meri haria ikuitegereire na nikutukuga no ihenya riria riri wathi iria bagiriria hau ria kiuma riu hau niho 21 igathia tucoke tugithie tuingirire haria gathuku niwo guo murango wa kuingira iria niguo main door ya kuingira iria-ini hau naho haria tungere kilomita 14 tucoke tuingire kilomita 7 kugera iria-ini riu 21 10 kilometers ikambiriria 11 kilometers away from the 21 igambiririo hau hakuhi gathuku na rio rikiingira iria 3 kilometers utanakia Kasuku town coke ingira 7 kilometers kuingira thiini wa iria. Fundraise na ikaingira ikambiriria fundraise na ihenya riria family rikambiriria handu hetagwo Kahingo primary hau niho rikambiriria mathiete iria-ini haria tugakona reception haria tugakona kambuni nyingi piu iraonania maundu maria ciikaga tugakona exhibition area na niho sponsors aitu magakorwo na faida ire marona korwo hau ni twakira muthikiriria wa Inoro FM mari welcome mari register turauga just register explore learn and win. Good. Na gwiciria hau no hega ni kurikia turarikia hihi tukirikiria CC nguhekanya kau witire muikari wa Nyandarua no andu a Nyandarua tu kana nginya ona wa Njohi wa na kuria kundu gugwitwo Naikuru no abate okay agitengere bata no register. Thank you muno General Njohi. Yes. Ritana ritu on behalf of Governor wa Nyandarua County Keri Badrisha ni to invite andu othe both from Kenya even outside. Yes.
na makiria ma muno nito governor mwenyewe through the COG ni invited all the governors surrounding the Mount Kenya region na makiria ma muno aya are the 5 counties ile benefita kuma kwero wero Ewasonyiro. The headwaters of Ewasonyiro yumete they Koroborosat irutaga mai Abadeas. The only tower is one of the 5 water towers in the country. Na muririkane muno 2023 ile yakwale na mwaki kuria tiga Nyandarua county twa supportirwo ni KWS, KFS na National Youth Service. In fact we put out Governor Kelly Batisha aputire out mwaki ucio ari wika na the 3 organs. Na no amenya kire makiu kirateithia more than 5 other counties. So Ewasonyiro yumete le Koroborosat. Laikipia, Isiolo, Saburu, Wajia, all those counties need to be invited. Nigetha moke ma bring something towards conservation na ma participate or now. Need to invite all the other arms like the KWS moke ni todo nyamo ici cie guku imwe irahara ciando nio mafataire gukorwo ma take charge ni turafatara ona moke ni turafatara ginya national government in a very big way. UK na nigetha nekam very broadly todo tareu ni turafatara andu aria hihi magiko mahutetio ni iria riri ni undu wa inclusion to waigwa riu gazetted 10,000 the national as a national reserve is going to be about 22,000 ila ikirire hutie a few people na ni turenda tutikwenda ngui ona nini Nyandarua county ni undu wa horocio wa reclaiming the lake tukwenda horocio uthio seamlessly na horocio wa compensate Nyandarua ndiri na that muscle na financial muscle yo kwo national government no ginya yuke on board. So to invited andu othe nigetha iria riri rikorwo ihenya riri rikorwo rigisensitize uria tufataire ko promote tourism in Nyandarua county uria tufataire go promote uhoro wa sport na uhoro wa conservation ni todo to conserve le Koroborosat ni to ko it's a game changer and na igutaithia andu aingi nigetha another stream of revenue to our people. Good, thank you very much. Na ria kia muisho ni gugakorwo na kuhanda miti muthenya ucio kana gugakorwo kwina any other irahutani apart from ihenya? Thank you much Shohi. Na ihenya ritu ri na ituge ithatu. Gituge kia mbere ni go support tourism oroguo twauga ino ni high altitude area andu aria moka guthaka ni ageni aitu. Gituge kiu kingi ni ati ni conservation aspect. Conservation aspect ni hau Shohi rokira nitukahanda miti na nitu already nituhetwo miti taru Kenya City irarutia miti ogitare iraturehera for the second time na partners aingi ni maratu support na miti tondu first conservation kwamba kuhanda miti kuria badi catchment nigetha tugiririe iria riu gukahwa ringi toguo ria hwi gitugu kiu kingi getatu ni ku develop sport talent kuria ni high altitude area na toguo gugite kabere ni ati muthaki wothe wanagia gold medal ni aria cera Nyandarua at one time tukakona kuhanda miti na to kuhanda thiko cituga ni gukuria miti mahanda muti ucio waku ni gugoka kurora gugoka kumenya gore hana kurora wi mugeni sport tourism irokira kurora mugeni muti waku wi mugeni wa Nyandarua county na ni tuganyitite ageni moke na njira nene partners tukamacokeria ngatho na tukauga aria matigirirwo moke matire marahingiririo. Asante sana ni undu wa mathaari mheshimiwa ndukigeithie o andu ere ngukuhetu andu ere na ukigeithia andu ere yaku na rimaki ya muthia Nyandarua ni wa mbere kwamba kugeithia andu othe a Department of Water, Tourism, Sanitation, Environment, Climate Change and Natural Resources. Those are the warriors. Warriors area ikoretwo ikinyitirira Nyandarua county ni tuli na funding iretwo FLOCA ya financing locally led climate action na ni tukoretwo it is locally led na department yo ni ikoretwo irutire na njira muno nene muno such that governor Badirisha araheanire 7.5 million towards conservation of the lake. So no geithia team yo yothe yakwa they are all of them they are 72 no magaithia ne tondu ni andu maruta wira mwega muno andu aria ngigeithia ni andu a Nyandarua andu a Nyandarua karibuni sana muthenya uyu wa mweri 15 June 2025 to muri andu wonderful muri andu hard working na andu a Nyandarua marenda okuheo infrastructure ikorwe iri one of the superpower counties
in Kenya. Thank you. Thank you very much. Nawe ngikuhe oeri. Mr. Moi. Regi muno ni kugeithia ona ni nyambiririe ni kugeithia andũ a Nyandarua muno na ndimere manyitire ihenya riri gaka ni kana kao na ndimere Ngai ari mwena witu na tungiruta wira Ngai no gutu support hari ngigicemera family yakwa hari nyumaga nio mahea hinya wa guka gutengera guka kugathiriria ihenya riri na kune ndamageithia tumia wakwa na twana twakwa haria mari ndamageithia ngigeithia ni department yakwa ya tourism haria matunyitagira o muthenya na ngicoke ngigenie ageni aitu thini wa bururi wothe na thini wa thi na ndikimere moke tutengere to conserve tutengere to support tourism na tutengere nigetha to support talent development. Thank you very much. Ndamucokeria ngatho na Ngai wamwe amurathime. Asante sana. Nyo mwacoka mukigeithanie na Ngai enda tugagicemania tariki icio 15 etiguo kana ndukanyita ũgeni kwanyu nĩ kaunti ya yanyu no ngucuke rĩu haha hecici atĩ ndũnjĩtaga ũgĩthiĩ kwanyu. Nimekũnjĩra kana nimekwenda ngathi na mũgeni nigetha akione ũtugi na utana wa kuria gwitũ kaunti-inĩ ya Nyandarua hingo ihenya rĩu kabisa majitekiria nĩ ngaikũrũka nawe hatiri ũhoro wae waheo rũtha nĩ ũkũnjĩra tũmũhete rũtha karibuni na kwanja mũgoka the eve mũgoka mweri 14 tondũ nginya nĩ tu invited artists nĩ tura promote our local artists ma showcase talent ciao kũu Kenya peke yake matundi ona maraina akina gatutura nĩ magoka hari jamba ingĩ iretwo nginya Tony they'll come there DJ yo that gentleman tukuma invite yo nginya aria marakura kure mari na kuria in the world level aria matari mundu moi exactly tukamahe chance ma showcase their talents in their county we are listening to the crowd turathikiriria crowd irauga irenda gukorwo na taranda ciao haha taranda na andũ anini no nginya tumatambure na njĩra ĩrĩa na iheo ciao. Thank you. Mwina mugure no to welcome the whole family ya Inooro FM na Citizen TV ona utuma welcome te Nyandarua na hinya muingi muno na tukamantugana tukamanyita ogeni ona omoke tutengere to conserve niguo na to develop talents. Asante sana. Thank you very much. Thank you so much. Nitha shigana nitha imwe atiga ndagika 4 na maya nĩ mamwe ma maria Jeff Monga wa Waithera aratuharĩrĩria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na ikirikia kwihanda thaa imwe nĩ ũkũigua atĩ atongoria mohoro-inĩ wa thirikari kuga mena uma President Ruto nĩ agathurwo itĩna rĩa kerĩ. Kenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya thogora wa igũrũ wa indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ na thirikari nĩ yũrĩtio kinyanĩria meharĩrĩria maituĩka rĩa arutwo kũingĩra thĩinĩ wa thukuru wa senior schools. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ikĩhanda thaa ĩmwe na Jeff Monga wa Waithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Kanyoni kaja, kanyoni kaja, kanyoni kaja, kanyoni kaja, wakimuhe. Kadine karatina, dumaneiro ne soso, ole twale murwaru, nane daga tonane, nane riada kinyire, etoga nano mwanake, au mwanake,
Oh yes. Inoro hwaine. Atongoria mohoro-inĩ wa thirikari kuga mena ũma President Ruto nĩ agathurwo itĩna rĩa kerĩ Kenya gũthiĩ na mbere na gũcakaya thogora wa igũrũ wa indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ, na thirikari nĩ ũrĩtie kinyanĩrie meharĩria ma ituĩka rĩa Ruto kũingĩra senior schools. Harambe! Tukifanya makosa tumrudishe, si Kenya itaisha. Na utitishe sisi na tamu, sijui tamu ngapi, nani ataserve tamu ngapi. So what? Indo iria raw material irathondeka indo iria mwananchi wa kawaida araria ciehererio tax nigetha ongorwo ni indo ta mutu igwe. Ona no kwirwo turero meaning ya pathways na ndo no tutitoro pathway fulani ni masukuru Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Atongoria mohoro-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza maugĩte mena ũma atĩ President William Ruto nĩ agathurwo nĩ mũingĩ gũtongoria bũrũri ũyũ itĩna rĩa kerĩ. Makiaria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria acio ningĩ nĩ magithĩtie kĩene aruna wa mũng'ethanĩro makiuga maratheremia ũteti wa kũgayania mũingĩ. Mwandĩki Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria arĩa megiritanagia na mwahu wa Kenya Kwanza magĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria ũrugarĩ ũyũ na gũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza. Na utitishe sisi na tamu, sijui tamu ngapi, nani ataserve tamu ngapi. So what? Mwahu ũmwe wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũgĩtongorio nĩ mũteithĩrĩria wa President William Ruto nĩwe Faruk Kibet, mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa, hamwe na mũhiũria wa Muchalisha Silva na Sosoro makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Bungoma morĩtie atongoria gũkũ bũrũri-inĩ gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩgayania Kenya. Haujamaliza hata kuota tamu. Ilikuwa rahisi kumaliza kama ungeweza kuconvince wabunge. Wabunge si wengi, ukashindwa kuwaconvince. Wakenya milioni 50 utaweza namna gani na hiyo hasira yako yote? Mwena-inĩ wake Minister Nyafara Musalia Mudavadi nake arĩ kaunti-inĩ ya Vihiga orĩtie aikari kaunti ĩyo kwaga kwehera thirikari-inĩ. Haha Mudavadi agĩtarĩria arĩ na mwĩhoko President Ruto nĩ agathurwo itĩna rĩa kerĩ. Hatuwezi kuja hapa alafu tunalalamika Raila amefanya hii, Orengo amepeleka delegation, nani alifungia wewe mlango? Ũteti wĩgiĩ ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na kĩrĩa kĩa ODM igĩakĩrĩria kaunti-inĩ ĩyo. Mudavadi agĩtarĩria kũrĩ na ũhotekeku wa kũmbwo kwa ngwatanĩro nũmu gatagatĩ-inĩ ga ciama ici cierĩ. Ĩndĩ nake Senator Godfrey Otsoti agĩkinyĩrĩria kĩama kĩa ODM no gĩthiĩte na mbere na kwĩhanda. President Ruto and myself were on the front line campaigning for our elder brother Raila Odinga to become the chair of the African Union Commission. That again was a way of saying that we can work together going forward. ODM is the party that has stood for Kenyans. We may have changed our tactic from hard tacos to soft tacos, but we are for the people of Kenya. Maya maroka rĩrĩ nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki atongoririe mwahu ũngĩ wa Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Machakos thĩinĩ wa igongona rĩa kũhothithia mbeca cia kũhũra njeki aikari mwena ũcio, kũrĩa thiĩte na mbere na gũtetera mũbango ũcio agĩũkĩrĩra othe arĩa makoretwo makĩregana naguo. Tusimame na wananchi saa hii wakati hakuna kura, ndio siku ya kura tuwe na kitu ya kujitetea nao. Ukipewa pesa si ya kununua sweta na si ya kununua tanki ya maji, ni ile maneno tunaita income generating. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Kũngĩ nakuo atongoria mũng'ethanĩro nĩ matĩtĩrithĩtie wĩheani wao harĩ gũtigĩrĩra President William Ruto atongoria bũrũri ũyũ itĩna rĩmwe tu. Makiaria mwena wa Changamwe kaunti-inĩ ya Mombasa, atongoria acio matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ morĩtie Kenya magokĩra tene gũikia kura ya kũinũkia President Ruto nĩguo atige gũthiĩ na mbere na gũthũkia bũrũri ũyũ. Mimi nauliza watu ya Changamwe, kama hii mtu ameiba kila kitu first term na anataka kura zetu,
Tukifanya makosa tumrudishe, si Kenya itaisha? Mnaweza fanya hiyo makosa? Saa ngapi mtaruka hadi Kagame? Hadi saa 10? Mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 usiku. Harambee! Monoguo ni magithetio kiene tabarĩra ya atongoria moho wa thirikari makoretwo magĩtwarithia na mbere matũra-inĩ ya kũhũra mũingĩ njeki, makiuga ũcio nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ na muoroto wa kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Ati wanafanya women empowerment. Tumeambia watu wetu, hiyo ni pesa yenu, hiyo ni ushuru wenu, kuleni na alafu mseme one time. Lakini hiyo pesa ya Kasongo uchungane naye, iko na demu ya jenzi. Sasa hiyo pesa ni ya kukuliwa hapa town, usipeleke nyumba. Pesa ya examination there was nothing, it was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo, ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5 ikapelekwa katika atidio ya examination. It is going to be difficult to offer quality education if we do not get a solution to the continuous and persistent underfunding of the sector. Nĩndĩratanya minister atĩ gũtũthomera budget ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩra mbia mũhuko-inĩ wa mũingĩ, no ti kũimbia kĩondo gĩa thirikari. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwandĩke handũ hothe ategemeaga gĩbarũa kĩrĩa gũthiĩ ũrute ũheo ciringi 200 nginyagia ciringi 400 nĩ matikahutie kĩndũ gĩtagwo irio. Atongoria moho-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kunĩra maitho ciĩko cia ungumania iria ikoretwo ikĩhithũrio mahinda kwa mahinda nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Nancy Gathũngũ. Na ungumania wa ica ikuhĩ nĩ wa kũra kwa makĩria ma ciringi bilioni 16 rũhonge-inĩ rwa marĩhi mokoro-inĩ NSSF. Na torĩa Joseph Wachira aratarĩria ona wa Kenya no morotetwo nĩ ũndũ wa mũtugo wa gũkombaga mbeca cia thirikari mũbango-inĩ wa Hustler Fund na makarega kũrĩha. Kuringana na wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari niwe Nancy Gathũngũ gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa kũramata marĩhi ma ũkũrũ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ NSSF rwaya gũkorwo rũroreirwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 16 mwaka-inĩ ũcio ũrathirire wa kĩgĩna. Kumana na hamwe na mangĩ, rũhonge rũrũ kũigithia mbeca cia Kenya biacara-inĩ itarĩ na umithio iria thutha-inĩ icũngĩrĩirie hathara wĩitangĩki gatagatĩ ka mangĩ. Nĩ ũndũ wabici ĩno ya mũthũrimi wa mathabu ĩrauga ũratũmĩte ona rũhonge rũrũ rwage kwamba kũrekereria mathabu maruo ma mwaka ũcio wa kĩgĩna nginyagia hĩndĩ ĩrĩa rwahinyĩrĩirio nĩ wabici yake. Na kwa mũbango-inĩ wa Hustler Fund ũrĩa wahũragĩrwo ndebe na njĩra nene nĩ thirikari ĩno ĩkĩoya wathani, kũrĩa yaugaga ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra njega ya kũheana ngombo kũrĩ ya Kenya ĩtarĩ na maciaro ma igũrũ. Rĩu nakuo mwandĩki mũkaru wa biacara nini nĩwe Susan Mang'eni arauga Kenya makinywo milioni 10 matirĩhĩte kĩgĩna gĩa kinywo ciringi bilioni 6, na uguo thirikari ya gũcũngĩrĩrio gũkanja thirĩ ũcio kũrĩa arorĩtie mbunge kũhĩtũkia ciringi icio bilioni 5 makĩria thĩinĩ wa bajeti. No wa mwanya makĩria nĩ atĩ thengia wa ũguũrio ũyũ wa mahinda kwa mahinda kuma wabici-inĩ ĩno ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, atongoria thirikari-inĩ na nginyagia kĩama-inĩ kĩa ODM kĩrĩa na hau kabere kĩarutaga thirikari mahĩtia na makĩria mũno gũka nĩ ngukumio, rĩu othe maroneka gũkorwo kĩondo-inĩ kĩmwe gĩa kunĩra ritho ciĩko ta ici amu matikoretwo magĩciarĩrĩria. Nĩ wĩra wa mũmbunge o wothe gũtekũmakania mwena ũrĩa thurirwo ku make sure atĩ thirikari nĩ ya hold to account na morie ciũria iria ibatarĩkaine ũrĩa mbeca ciatũmĩrirwo na kũrĩa itoretwo na ciatũmĩrirwo nĩkĩ. Na tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa maheirwo nĩ Wanjikũ, wĩra ũrĩa mũnene mũno. Ndũng'ũmĩrie na nyumĩte mwena wa Mũrang'a Kĩgumo, na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mathomete degree ĩgiĩ maũndũ megiĩ economics, finance na accounting university. Ti andũ matarutaga wĩra na ti magoti tutarutaga, no mbeca kũrĩa cithiaga kũu nĩkuo mbeca ciraga irathiĩ ikorĩra. Tũgoka gwĩtio ingĩ ũhoro wa corruption ingĩenda kesi ĩno ĩkorwo ĩgĩkwo thutha after 6 months thutha wa kesi ya corruption ĩgakorwo ĩrĩkanĩtio nayo nĩ igoti. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũthingatĩte mbunge ya bũrũri ĩthũrime na kinyi ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ
niguo kuhatura a Kenya kuma murigo-ini wa kuriha magoti maritu kuona nginya riu ngarama ya muturire iri iguru makiria mugite thogora wa indo cia muthingi muturire-ini nduri wagwa makiuga thirikari ngigathika magoti makiria watho-ini wa kigina wa mwaka uyu muturire ni ukurituha na njira nene. Mwandikito Robert Wamaina ni aratariria Garama ya uturo ithiete na mbere na guthinekania Kenya mwatuka-ini muceke na gutiga mihuko ya iri migororanie kuona kiria kiingira gitikoretwo gikihuruka ndeto iria ona ya kwihiriria wona ndereti ya kigina ya mwaka uyu yahituka niguo gwetha kigina kia budget ya bururi. Daniel Kimani wa Gitau ni muikariri gite wa mbeu njithi kaunti-ini ya Naikuru. Ona kungithie uguo kurathie ona tuhutukie finance bill ino iroka na muturire no urongerereka ndirona tagukuendelea kwagira tondu tungienda guteithia wananchi ni tweherie indo iria raw material irathondeka indo iria mwananchi wa kawaida araria ciehererio tax nigetha okorwo ni indo ta mutu igwe okorwo ni indo ta cumbi okorwo ni maguta nigetha bururi uthie na mbere. Kuringana na muikariri gite wa mbeu njithi gicigo-ini mbunge gia Subukia niwe Nelson Gitonga ugite thirikari iri na mweke mwega wa kwandandura utonga undu umwe na wonjoria guku bururi-ini na njira ya gwaka iganda na kuiga riera riega ria wonjoria riria ringiguciriria igithia kuma mabururi-ini ma nanja indi gucenjia kwa magoti o mwaka ni umwe wa mathina maria marikitie guthinia bururi. Wambe no nyanjuge garama ya muturi ni thire yarituha agakora magoti no kugura magoti abakiri okoruta githomo bei ya githomo yako iri iguru muno aciari matirahota kwa magisabai kuri andu matirahota kuria mbere twari ya maita matatu twari ya maita meri gukorwo garama ya muturi na thituhite koguo njorie president witu na abuge aitu thi munyenyie magoti ona finance bill yokagereyo muno ya mugota kunyenyia magoti nigetha a Kenya magikona mweke wa gukora magitura thini wa bũrũri wa Kenya. Karangi wa Wanjiku ni muteti na mutongoria kuma mwena wa Mau Narok gicigo-ini mbunge kia Njoro akiuga Mukenya ahitanitwo nake ni magoti atamenyeke gwake kwega niku. Wa mbere ngiaria horo wigie thogora wa indo thiini wa matura ti iguru muno tondu thaa icio no ngingira thiini wa nduka wina ciringi 1000 ndiraihũria kamuhuko ga ciringi 20 nitukuria thirikari itu atiri thaa ici kunia ria mbembe ri ni ciringi 4,500 uru expect mundu utari mwandike ri ekuhota gukimwo nginya githomo uria kigeire goro mothe kenda ikumi uyu ni thina uria wohithanitio na mishara minene ya aruti wira thirikari-ini na makiria atongoria a kiuteti undu umwe na mahoro ma ungumania kuria mbeca cia muingi ikoretwo ikinyuira kagera. Ungitua kurora ta thaa ici uhoro wa ngirigaca ni marongerera tax na 5% iria gutuma thaa ici indo cia murimi cikaga guthii uria ciagiriire na irituhe makiria. No nginya thirikari muno nikikorwo create mawira thini wa bũrũri wa Kenya nigetha mbeca cirako ci mismanaged ciako cikiaje maundu ma industrial park nigetha anake makoma makiona mawira handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Tugutigana na icio ciari aria mena arutwo aria makaingira grade ya 10 mwaka-ini ukite maugite matirona kwina mehariria makinyaniru mwena wa thirikari niguo mathukuru ma secondary makahota kwamukira arutwo acio aria nio a mbere rungu rwa mutaratara wa githomo wa CBE. Maugite gutire kuraharirio kuri arutwo acio marithomagira mathomo ma kothi cia moko otigo irathi na nyumba cia gukoma ciiko mathukuru-ini macio. Oho maugite thirikari ndeigite keheri-ini kigina gia kuigana kugomania meharirie macio tore Charles Gikunga wa Kariuki aratariria. Thirikari ni uritio kugaira githomo mbeca njiganu igithondeka bajeti niguo gukinyaniria mutaratara wa githomo gia CBC. Dr. Hamisi Babusa, a lecturer from Kenyatta University, especially for the CBE right now that we have, the government need to invest more rather than cutting the budget for education so that the kids can learn all the pathways. When they are young, they learn this about cultures, they build their confidence. Aciari aria mari na arutwo aria matanyitwo gukorwo mari a mbere kuingira grade ya 10 maratetio ni mutaratara uria uheanitwo wa gucagura cukuru iria murutwo agetwo guthomera makiuga matire marataukirwo wega. Ona no kwirwo turerwo meaning ya pathways na ndo no tutitwo pathway fulani ni macukuru A pathway 2 na cukuru B no kwirwo turerwo tweterere. Oho marauga cukuru cia secondary iria ciriho itire iragathikwo indo rabu-ini ciacio cia kuhotithia murutwo guthoma githomo gia kothi iria umwe eguthura kugerera njira iria ciretwo pathways makiria mathomo ma taranda. Tene turakoragwo no rabu turathie na library riu turenda tukorwo na kundu ciana citu irarutwo music kurumaniriria noguo ni turahoya
ona makorwo magitutengera mbeca cia gutwakira iganda ingi akorwo ni torimi. Aciari oho mari na nditi ya marihi ma bithi makiuga wona thirikari yaga kuheana mbeca njiganu murigo wa gwaka miako iria irabatarania undu umwe na marihi o mothe arugamiriria cukuru megubatara ukugwa cianda-ini ciao. Mbeca iria maratengire cia cukuru, mbeca icio ni mbeca nini muno kuringana na mahuthiro macio na kuringana na mathina maria me thiini wa macukuru ni marabatara mbeca nyingi muno gukira kindu kingi o giothe tondu cukuru ndingirugama mwarimu atarihitwo, cukuru ndingirugama itari na indo cia laboratory na kiria kingi giothe kirendekana. Aciari aya maritie hindi ya muthi wa gukungwira muthi wa unduire cukuru-ini wa Green Cottage Kiamumbi, arutwo makionania mitugo na unduire wao na nyimbo na irio cia unduire wa ruriri ruria umwe aumite. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Aikari tauni ya Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia ni macakaite kuongerereka kwa ngui iria ciururaga tauni-ini iyo makiuga ni ikoretwo igitharikira andu na kumatigana nguraro, na toria Patrice Mbiri aratariria aikari acio maugite nginyagiru andu eri ni matharikirwo ni ngui icio makiuga maraikara na hahu matikae kugwatio murimo wa kuguruka kwa ngui. Gũkũ Rumuruti kũiyũire ngui cirorũra kũrũra gũkũ taũni. Tũrie gavana kana ngui cituĩkĩte mbũri ciũrũrage taũni. Magĩtarĩria mena hahu na gũcakaya kũnene aikari aya a mũciĩ wa Rumuruti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia maugĩte atĩ rĩu maraikara na hahu thutha wa ngui cia kũrũra kũingĩha mũciĩ-inĩ ũyũ na iria rĩu ciramahithũkĩra na kũmarũma na kũmaguoria ũru gũkũ makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Laikipia rungu rwa gavana Joshua Irungu kumenya uria cikweherio mũciĩ-inĩ ũyũ magĩkũa atĩ nĩ ndwaru mũrimũ wa kũgũrũka. Nĩ tũroria Joshua Irungu gavana witũ ehutie magui macio mothe marĩ Rumuruti na nĩgetha magui macio matige kũrĩ andũ na magui macio tondũ nĩ marwaru ũrĩa wĩna ngui yake ahingĩre no magui macio mangĩ mothe mehutio thĩinĩ wa taũni tondũ nĩ hatari thĩinĩ wa taũni. Harĩ Joseph Kariuki nĩguo gũkorwo Rumuruti nĩ magĩte mũno tondũ magui matuĩkĩte magũtwarĩra atumia. Rĩu mũtumia mũrata wakwa nĩguo kũgũrũ nĩ kĩguũ magui macio mekwenda moragwo mothe tondũ arĩ mũrũti mbũri atarĩ kwarĩke nĩ magui. Gavana handũ hawa aingĩrĩre tondũ ithuĩ tũmũheire kura koguo ndaka control nĩ magui. Rĩu magui matũnia no ũkamũikĩria kura twarĩo nĩ magui. Wathiĩ thibitarĩ no gũtirĩ ndawa cia magui rĩu no ũthire ũkagũre na nĩguo ndawa ĩyo nĩ goro ngiri 600. Nĩ matũhĩtĩirie mũno magui nĩ moragwo mothe. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ andũ erĩ mũndũrũme na mũtumia marathiĩ na mbere kũhonia nguraro njũru cia kũrũmwo na kũgurario ũru nĩ ngui ici mũciĩ-inĩ ũyũ. Ngui icio ciĩrĩgĩte kũrĩa mũtumia wakwa na ciarĩa mũtumia cigĩcoka cikĩrũma mũthuri o ndagĩka na wathiĩ thibitarĩ ya thirikari gũtirĩ ndawa ya rĩu mũtumia ũcio arĩte mbeca nyingĩ mũno amũtwarire thibitarĩ Nyahururu. Ngĩribota Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Rumuruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro njĩtagwo Patrice Simbiri. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Muthia mũtaratara wa gĩthomo wa CBC ũthondeketwo ũndũ ũrakuruhania mathako ta gĩtugĩ kĩmwe gĩa kũnyitĩrĩra taranda cia arutwo nĩguo makahota kũgunĩka makĩria ithenya-inĩ rĩa kũrongoreria mathomo ma mabuku marĩ maika, na muthako wa gũtubĩra nĩ ũmwe wa mathako marĩa mathukuru matiganĩte maiyũkĩtie na kuonereria arutwo atĩ no ũkorwo ũrĩ na kĩguni kĩnene amu ona no mahotithie kũnora wathi wao ona kana kũhonokagia mĩoyo ya andũ makĩhũthĩra ũmenyo ũcio wa gũtubĩra. Mwandĩki Peter Mwangi atũtirihĩre na riboti ĩyo. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthomithania na gũcenjania meciria ciĩgiĩ mũthako wa gwĩthambĩra, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ magathĩrĩirie thirikari makiuga mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩ na wandandũku wa gĩthomo kũrĩ arutwo a mahinda maya. Ũyũ nĩguo muoroto mũnene wa thirikari na Kenya ng'ima thĩinĩ wa mũbango wa gĩthomo gĩa CBC, atĩ thĩinĩ wa CBC no nginya iheo cia ciana cioneke, na nĩkĩo ithuĩ twĩkĩrire kĩo gũkũria iheo cia ciana ici nĩgetha mwana agĩkũra agakorwo harĩa hagĩrĩire ho thĩinĩ wa kĩheo gĩake na rĩngĩ kĩheo
kiu giake no ngirigirie kumuhe mutu wake thutha-ini. CBC nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũthako ũyũ ũkorwo ũgĩthomithio mathukuru-inĩ maitũ, na nĩtũngĩũria mũndũ wothe wendete agĩũke tũnyitane nake tũhote gũtwarana na arutwo aya aitũ na tũkĩmakũria na tũhote kũmakinyithia nginya gĩkĩro kĩa national level kũrĩa magũkorwo makĩoywo nĩ Kenya Aquatics. Maugĩte mathako ta maya ma gwĩthambĩra marĩ na ũhoti ona wa gũteithĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ na ũguo gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩa marathoma. Hosea Maina ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Nyandarua Aquatics marĩ na ndagĩtarĩ Priscilla Maina maugĩte mũthako ũyũ no ũteithagĩrĩria arĩa mawĩiyũkĩtie kũnogora mĩĩrĩ na meciria. Mũthako ũyũ nĩ ũteithagia ciana ona kwĩhonokia maica-inĩ mao. Mwana ũmenyerete gũtubĩra ndangĩkuĩra maĩ-inĩ atĩ tondũ nĩ akuirwo nĩ kĩguũ kana ingĩra rũĩ nĩ ingĩra ndemu kana iria-inĩ kana kũrĩa kũngĩ akua tondũ ndoĩ gũtubĩra. Mũthako ũyũ wanjagio nĩ ciana cia kuma playgroup iria cikoragwo na mĩaka kuma 4. Haha ũguo twĩna mwana ũrakinya mĩaka 4 rũciũ na twĩnao magĩthiĩte nginya magĩkinya mĩaka 20 mĩaka 22. Exercise nĩ njega mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩhimizwo tũkorwo tũkĩmove tũkĩ-exercise nĩguo tũtuĩke andũ healthier, especially harĩ ciana. Thikũ ici nĩ tũra struggle na childhood obesity nĩ tondũ wa irio iria tũrarĩa, na ciana ũgakora handũ ha kuma nja gũthaka marekora me TV-inĩ, koguo matiragĩa exercise ya kũigana. Mathomo maya matabanĩirio thukuru-inĩ wa Nyahururu Elite Schools kũrĩa makomithanĩtie arutwo kuma kaunti cia Nyandarua, Embu, Nyeri, Kiambu na Naikuru, anyiti itemi makĩhinyĩrĩria bata wa mũthako ũyũ gũtambio nginya icagi-inĩ. Ngiribata Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabethi kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Wangu wako sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Watongoririe Musa naye tumetia mwaki ileima besi no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩige jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Wabatĩire maini
Oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Nĩtwakũratigia nginya mũhurũka-irĩte. Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Hallelujah. Turina wishiko tukaranetie methemwe tumanolonge na ndioyo ukijariria ngakira wirorire tuna maigo nimegedirikanaga mwenge wananduria ngoro tutanakinya kwendana naneke wanaga remwe tukaga na ngoma ciako wandutaigatingakira wandere irio ngakianja icece kungai na mania nganjagogota mokogo ikine mwere atagwe tushukuru wote baby. Ora monako ibe kamururi alirikana hebengwe tutona tonini shiko tonara takwaro ine magedamira mezaga nalidhani wetu ilitu nikaleta kanyagine na wana kazini shiakuye mbuga na metungi natule tomono shiko mwikarathe kwirorera mwana magesanja moka monore mareka wega mametaga na maretwa nyakine ngerutia nditi narogire kuota kiura yate niguo nguguciririe nathiaga kanithemwe regemetio na kĩbiro nawe wathiaga wengi irigĩtwo na Ngai abau tũgatugia mwaka gũtũgũkĩrĩ na ngeca tũkire na ruci wanyui ndingĩrugia mwaka toro ndagũcaririe na maitho ngĩkwaga nĩ andũ kũingĩha akinya na yuthi kũina ngĩkuona raini ya mbere ũrĩ mũrigaine nake Ngai hinya tenjaririe mwarekio kĩhoya rwĩmbo ũyũ kĩmwĩta mũine nake Eso chocha Emoira Uje wanyua rugama Oigire mokande mweru Togaibere twarigainye Muri kuhota mwagi Eguire kizungu Maibo yare moko ngete Nonorewe wahuririo Yenukihigo jaketine Omoromirie na moko Mukenja kureranira Atukanirwo makeria Nonore twariganetie Uyunake mukuringu Ngikimunengera guoko Nandiamenyete ndi urikui Anjurire njiganire Ona maite Emoja Turi nawe shiko tukaranetie methemwe tumanolonge na ndioyo ukijariria ngakira wirorire tuna maitho nimegedirikanaga mwenge wananduria ngoro tutanakinya kwendana naneke wonaga remwe tukaga na ngoma ciakwa wandutaigatingakira wandere irio ngakianja icece kungai na mania nganjagogota mokogo ikine mwere agatagwo tushukuru wote baby. Uje wanyua rugama oigire mokande mweru Togaibere twarigainye muri kuhota mwagi Eguire kizunguzungu Baibo yare moko ngete Nonorewe wahuririo Yenukihigo jaketine Omoromirie na moko Mukenja kureranira Atukanirwo makeria Nonore twariganetie Uyunake mukuringu Ngikimunengera guoko Nandiamenyete ndi urikui Anjurire njiganire Iberia Sarafino Enamis
Very nice. Rwitagwo atia? Rwitagwo ciko. Bro ũngĩrũthikĩrĩria rĩ arera mũtumia wake nĩkĩ arera ciko nĩkĩ ahiũkagĩrwo. We rĩu ta rĩu nĩ name yaku ĩrĩa wathũire mũno wĩ mũnini wetagwo atia? Njĩre andũ nĩmere uga ng'we nyanĩrĩre haha menya ũĩke nitu mama mugure wikagwo wamenya thirije ciaku ndĩnacio haha we atirĩrĩ ũĩke reke ngwĩre hena thukuru ndathomaga me have been to groups of schools he thukuru ndathomaga unajua sasa magigwĩtwo atia ikanda icio ndo ithoma nacio irio ikanda tu cikiona icio mundu mingirire cikiona ona ticio he mwarimu watuthomithagia mwarimu ucio nake ri riu ni ndurite ndi mundu the very brown like this yes riu ndi gutura ndi hana uguo ri riu we mundu gwiciria mwarimu watuthomithagia nga subject ingiriku akijita muthenya no ruma nguga mamucoke mujitagia we ungirikirie by the way ni wo tuigite agigwita raba kuoria maikrofoni ngwire acha nguga riure ana na tusikimanya atiriri sititire karetwo kau rathire kwa headmaster aya ni rangi mandika list ya ndore kama mojera ni mauzo ngiandika these ones tume tugire watukire faredi gutire mundu gutari tore ria mundu these ones have been calling me a name that is not mine he mundu andika ha tiriri Salimika sana I know she was referred to as Kagore Kagore is not a nickname Kagore na wabendi thaici he ngeigwa agita Kagore ini Kagore ni njitagwo itondo am still no disoko ni mationa ata ndatwikire mundu riu very mature no ru kau waigwa kau kari thikwa headmaster fulani marajita uguo ikikwari twariria ndetagwo ati kau ni kuga kairitu gathaka kiriguo 1990s ri kana kuma 1980s early 1980s goka nginya kindu 95 riu nirio ri twaria muhiki ati muritu muthaka asa ona wakoraga ukira atiriri waigua riu amutheru magicania na mukuru ri riu ari ni makuona rendi yakwa ni nari no kunderu akwa riwe na ro kunderu na ukaibara unumete witite Kagore ugageta karendi uglago ugeje tata kaundu takauo na mamirini ozire tondu mwarimu wanyu akiri mundu gukora kuru anyway karibu sana ndwageithio ni mundu gwitwo riri wageithio ni mundu gwitwo Jora Mumburu di Cowboy ni waragwita Kagore we Jora Mudiete no ni damu karitwa gatiari kau riu ni karendi getagwo karendi ni by the way na ni by the ti ndio gicokera asa riakwa riu ri riakwa na mama mutigatinde ati mukianirira mundu kunjita ri no buroko ni no amenya dikade asa tigana yo wacha katambe magwitaga atia wazimu nakawana njira kaundu tamakamajetagwo ni undu wa ni njuru tacanuraga asa ni kumonorize ndamonorizetwo ni kada etagwo guama ndi ndame guama kana iguama ari wa kuria Nyeri guama akanyita mari na kada etagwo tatua makinyita we mono ndi mono
riu ri no mahuraga mundu haro arafu ugacoka riu warira ri magakurekereria riu ni mahura he ithatu inyari andu ha kurira ngiambiriria gutheka tatu akira ucio ngegua matiri ini wazimu tatu riu gua makinjira atiriri ndute nguo ciothe ci mwiri wakwa manyita manyigiria ucomoka na thuti yake asa ndute nguo ciothe ci mwiri wakwa cio na ayandaraini ciothe manyita njoke ndicigaruranie upside down ndicikire upside down ndugwikara afadhali ndugwikara upande ndugwikara ciothe ndicikire upside down mikire ari mihukori migucururio guo nindikana ndari na blazer nanyita ndio uririkana maretha kaundu manginjira njage gwika nigetha riu mahure thie nanyita ni nani ri kawaida ngingira hau ngicenjia nguo ciothe ngikara upside down makinjira riu the next task ni imwe nyite matuguo gwitå kwarä na andå mwe think ciarä må gwanja ciarä må gwanja kana inyanya nyite matåguo thiä ndomu ciothe ngiuga ndä må gå rå ki na ndärenda kå rä a thitima na noguo ndekire ndarä kia rä rä u ndamakorire he handå manjetereire kuoya riboti iyo ni Darasha Boys he handå manjetereire cio no twambike tha ici asa ni I was very comfortable ni ndiarä na må gå rå ki na nä ngå rä a thitima na ngä thungå aya na ngithunguka oya thitima andu macoka mone naki riu asa riu no igwa ndauga uguo afu uria hana ri uria cianduite gaskia kuru uria hana ri uria hana view hana mundu tete ba ngika uguo ngithunguka gicoka ngiuka ngimarehera mariboti riu haria mari ngimera riu ri ni ndeka uria munjirire na menya manjirire ate thie ni ugurukaga mundu riu kuma hindi yo ritwa riu rigicika no aria mokire riu no igwa nyumaga form 1 aria mokire riu thutha-ini ungiuka wi form 1 wigwe mundu wetagwo azimu ri indu etowicie mundu ucio ndakoragwe sawa riu ni manjitigirite na ndiahutagio na ndiaragerio ndari very nice riu reke ngwire maundu ni mahapenaga and it happens so everybody ni akoragwo na karugano no kila mtu akona karugano no nyina acohia igwira ritwa riu hau no acohia igwira hau gutire mundu weka atia waigua waneka ati na mundu ndakananjite uguo no riri ona ndakiguagira makandatha ninde kwa monorization na ndikaniituraga thiku ici kana I think ni ciathirira Igusire no gutigiaga kundu gutigaririe tumingiri uguo tudogo kuiwo shati kuiwo ke iyo ni monorization ni why you stealing urake uroya shati ya kuiya ti monorization kuiya ya cukuru asoke sajanagia na kiwe hindi itu ndiari classified as monorization it's part of monorization tondu mundu mwayo shati ithatu waneka ya mbere yathie ya kere yathie watigwo ne mate ino wacenjia nduri kindu ngikira mugure ndureke ngwire monorization ineke iniwe gwitu wanengeragwo kuma nie ni wona thukuru ndanengerwo twekwo search haria tukiingira form 1 naga shopping naga shopping tuma hau ri tuma hau na kere ndane manengerwo box yakwa manguire mandwarire kiria no nyita yes mathire makinjitia safi makinjira maenda gubangira box no anyita ni safi na sati ciakwa ciothe mifuta yakwa yothe iratu ciakwa bucket kuna ndaheagwo ni kanda iria twaneagwo ikorwo ya wabatha no aririkana wabatha uyu ri ugikwo mitugo eno weko hindi yo ndari ho we ari kirathi ari form 4 riu tigugithoma aria waneagwo warikania na muciari haria ri ndio neyo mother school mother tometaga school mother ndacokire kumenya uyu niwe wanyendetie mimi by the way I took ni hidio diari I think diari na we mono aria giothe we wokagira agakuhe turedi tucamu na hena mono ihaha ai ikireta givura na kiheu ngai urauga atia we kiragivurana nginya we
tiga we tabora kerere bo tugeithia ndu tutigarira ndeto icio tondu no citume nginya mundu aciara kamwira ndumete ngeithi ciakwa ri amukira ngeithi ciha cia MCA Boni ni wa kuria mwena wa Muthithi ward guku ni kaunti-ini ya Murang'a abetika ciake cia Victory Cup no gathi na mbere muthenya wa rucio tariki ni 8 Muthithi magakorwo magithaka na Ngobe FC kiarunigia kia Muthithi rucio thaa 8 cia miaraho na Young Stars magakorwo magithaka na Joy Star FC kiarunioro kiu ciahanda thaa 10 Buffalo FC na kiaruni kia Jora Stadium magakorwo magithaka na Gakeu FC thaa 8 cia miaraho na ciahanda thaa 10 All Stars FC magakorwo magithaka na Jora FC kiharunioro giki kia Jora Stadium thaa 10 cia rugama ni game mashinani na mundu gwitwo MCA Boni kuma mwena wa Muthithi ici gamenyene mundu gwitwo kadeno beshte yako ya kuma kore mwena wa Muthithi niyo imenyithagia ngucanio ici nigetha tugatigirira ati muthikiriria wa mwena wa Muthithi ni aramenya kuria hebitano igakorwo rucio twarikia kanitha tukaingira kiharo nigetha tukorwo tugisupport na kiitu na airetu itu mashinani yes atiri undu ngirigu ri Steve Touch ni akujirite ngugeithie ndageithika muno Steve Touch muthuri ugwitwo Dr Paul Mwangi wa Gibicio ni akujirite ngugeithio nake nimesalimika sana tugeithie andu acio akuria county ya Nyandarua ati ni eriga kumathomithia kuria Nyandarua county very nice hena riri hena thuri angi mekujirite ngugeithie Ezekiel Igesha ni ndamuona mundu ugwitwo riri gicaragia ri mundu gwitwo chairman wa Kagumoini chairman wa Kagumoini FC guku ni kuria mwena wa Mathioya kaunti-ini ya Murang'a mundu gwitwo Johnson Muturi Gitau umuthi ni muthenya wake wa guciarwo ndirakirwo ndimwire happy birthday ni mundu gwitwo Valencia ni captain wa timu ya Kagumoini FC na nekumenyithitie cigi bitika cia mathukuru gikironi gia sub county iguthia na mbere kuria mwena wa county ya Murang'a kuria ahotire gukinya na cikire nyingi Kiru Boys mauthaka na Kiriko magutha bao igire gwa gifugo kire-ini mixed magutha Mananga secondary na bao igire gwa gifugo kire-ini macoka matugana Kiriko ringi mamaringa 2-0 cia githioguo ni tugutigire ruto ni timu iriko igakorwo igithaka thini wa final cia level ya sub county thini wa Friday ya kiumia giukite kuria kiaruni kia wa Hodora School Grounds gwicira nikuo ngucanio ici igakorwo ikihomboterwo yes gadreure yake njira Kagumoini magathaka na Dikwe Bullets rucio thaa 9 ino ni bitika ya ligi ya county ya Murang'a good na nwageithio ni riri nwageithio ni muthuri witagwo Mukenga kwao ni kuria Makomboki na wakuria Makomboki nikuo twari kwao kwa kuria Makomboki na tukirwo ni nyina ati muthuri uyu ni muna ari munanu agikura ari munanu ni twathiite gukungwira 50 years ni hindi akinyagia 50 years so atwarite birthday kuri aciari tugisemania na nyina risi atumia ingi kuu ega muno makui na manjirire ngugeithie riu mundu gwitwo Mukenga ri me haria Hathiongo hetagwo stopover haria Kandara haria barabara-ini ya guthie Kandara mena mundu gwitwo Nelson hena muthuri gwitwo Ngugi hena Kihinga Thiongo ndakiri hau muthuri ungi ugwitwo Wacira na mundu gwitwo Kenyamani kana uria kana George Mushiring no amuririkana Mushillings me mitambo-ini muno me haria nginya Tom na Alex wote wako pale wasalimike sana geithike muno ni magaithike sana unajaribu ebania kinyia matura ona ke mitambo-ini arauga ona ke mutambo-ini asante sana na Recho Njega ona Recho Njega ni ndamuona Mugiristi original atu hamwe muno guku mwena wa Subukia Kianda Gathima kianda sana kianda sana ni natuthikiriria wa kamano wa Kirere geithiria patron Dr James Murithi wa Kang'ara HSC OGW na Shohi wa Ithabethi ni mundu gwitwo wa kamano wa Kirere Shohi ni atuthekia muno ni Stanley wa Shira wa Murata Bushari Jamata ndeto ici tikae gucokerwo ringi ndigũcienda
Kenya mwalimu Kimiti rauga ate arekerea-ini mathio ya twi hamwe muno na ungeithirie team kwa ndoka. Asante sana mundu gwitwo mwalimu Kimiti Githue wa Koine kama Koine wa Kamasharia Bahati Nairobi akire mitambo-ini Musubi Karaoke Musubi kuma muna wa Gathambi Kirinyaga my sister mugure wa Karuiro ndekire ni ndageitheka muno na arakiuga ari mutambo-ini ni ngatho cia mwanya. Hi cousins Panwell kuma magure akaratira yageitheke muno riu reke tuikirie ni mahingite thukuru koguo akire kuria no akihara wa Kiganda ni araingira mitambo-ini ngakimwira karibu sana. Asante twambe tuikirie tukunde tumae tondu tucokererie ti hega tucokererie tumenye riri Harambee Stars ni guthakaga na timu ya Chad agucanio ya kiura tagucanio maya thinashara tuko twaururania uguo magatheti tumenye makoro makirekereria atia kana gucanio ni guthira thi na mbere kana ni ndikireru tuigwe imwana icio cia Ben McCarthy wamefanya vipi kabla ya gucokerana na timu ino ya Chad muthenya wa tariki 10 ni kiumia kiria kigiukite niguo mako magicokerana koguo turore meka atia thini wa gucanio ino ya mbere nigetha tukire muthikiriria Saimo wagiatha nimefanya majambos. Asante salimika sana ni wageithio ni mundu gwitwo Shohi Saimo ni wakuria mwena wa Muthithi yageithike Saimo salimika sana. Asante Kuria gutoire ndumane unaririkanite ndumane kumenina taifu sharerino nayo miruri yariwa nyubere twerekereire koroci tucikeyuru nigikeno taimere koronarua odonge mweru onekane taimere koronarua odonge mweru onekane Ariothe makinyite muico ndimerehe kiambiriria kero haria aria meigwi nganitie na kengai amwona huo kandi ucio kamariumbuka gatanderi marithiaga ihenya na matinoge Kaingere koronarua odonge mweru onekane Kaingere koronarua odonge mweru onekane Kehana kegire kore unesikinyetio muthia hinya wa thina na guoko urotaro kongo akurureire uhotani barasho thena ninete riu tukire barothi a uhotani Kaingere koronarua odonge mweru onekane Kaingere koronarua odonge mweru onekane Kaingere koronarua odonge mweru onekane Kaingere koronarua odonge mweru onekane
watongoririe no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime ndagirumika nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro Arriba
Saru wetagwo we mutugi ni rwa muidu wetagwo Irene Rabiro Irene Rabiro na rubure Gerardo Mukinyire ari kuria kundu gwitwo bypass ari handu hetagwo Remedy Pavers no kaburo arakendia no kaburo na indo iri ingi arakendia hau sema usalimike zaidi. Nimesalimika sana geitheke muno nidashokia ure ithaa ritũ no amenya nĩ ithaa rĩtarĩ rĩega tukiria ku thari to tirega ona hanini na ni horo akugatiriri tugicokia ngatho ni unyitaniri wa andu aya na ona umuthi twatwarithania nao wega kuma rire tukire ha korwo tugukoretwo tukihe maturi tukiaria ndeto turamenya kana ni turathikiririo ri no kuona feedback ni ukamenya ati tukiuma hamwe na andu aya na ni maragikorwo twaranite na ithui oro wega ngucanio ya Harambee Stars yauma atia by the way korwo ngucanio irathi na mbere ihinda riri me 0-0 atondona half time mathire me gifugo gwa gifugo magithaka na timu ya Chad ni kwiharire ndu wabetika cia kundu gugwitwo ngucanio cia CHAN iroka mweri-ini wa kanana kwambiria tariki 2 na nigetha ugethagathaga ni ndu wa ginya wa timu ino yitu ni ndu wabetika cia AFCON cia 2027 na nikio rona riu tugithiete oro uguo wega gukihariria ginya na iharo na nikurari na mahenya ma Diamond League hwae na Chebet areka wega muno kama kawaida akambwaga mtu anaitwa Yavi bitirithia rekire wega muno Yavi gocire ni ukorwo gicenjia meciria ni kuma Berlin Yavi ni gucoka vile anaona amepelekwa ni gucoka Akenya matira mwetikiria ukorwo akigeria kuma take over thini wa mahenya maya ma Diamond League na koguo ni ahotete hinya muthi guko wake ari kirumaniririo gwiciria ruwe na manager wake no nginya makorwo makiarira weru nigetha mariguo mone ni na kumarorira na gikorwo he undu mangigota gwicenjia ri magicenjia tene ni tene mundu gwitoka futhia ri ni aramenyithia ati ni late comers no makire karibu sana asalimike sana kafuthia kafuthia njira ngugeithie sana ari muna wa Nyakio kuria Kinangofu betika cia MCA League cia MCA Zakari kuria mwana wa Nyakio ci quarter finals atik mako magithaka na Karangatha rucio thaa 10 kiaro ni gia Karangatha na ni ngucanio imwe ya iri gathako cia quarter finals gitugeithanirie muno mwena wa Karangatha good uri ithu tugagicokia ngatho na tugakira muthikiriria Ngai ende tugakiona na Jumaine nigetha maundu makorwo me sawa sawa na maundu magikorwo me mega riu uri kesho ni bam kubwa farafara ciothe cierekeire kuria Embu Stadium Fortune magithaka 3K ikinyitoga ni andu megwitwo Fortune na Sako FC betika ya Mlima Derby ya National Super League koguo niko turakiharuruka rucio wikuria mlipa shabiki twatugara kuria mwena wa Embu Stadium nigetha tukione turenda muno andu megwitwo Forza makorwo makiambatira ligi kimera giukite niguo magiona kanyaga uthaka FKF Premier League no tuigwe wega muno magikara ku na andu megwitwo Muranga Seal na ukabati guku meigwe me muci na andu megwitwo 3K hagikorwo hehega muno mwena wa Mlimani tukire na representation thini wa ligi ciothe nene cia bururi tungigwa wega muno koguo ni twagitungana mwena ucio na mashabiki makwa adio kama ngeithiria muno tawasalimu sana tawasalimu riu mugikunjo no ithika Bazenga Sydney mimi nimekeisika karibu sana wabe wa mukire ngeithi kuma riri
kuria kundu gugwitwo Makomboki. Nĩ he muthuri wanjirite anga witagwo ati anga wanaha akoragwo rĩrĩ he muthuri hau hetagwo Ikumbi hetagwo Norman Njuguna. muthuri ucio ri na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca. ndahotire guka no nĩ atumanire amenya nĩ ndathiaga na kũu ri nĩ atumanire Norman Njuguna na he madamu wĩtagwo Faith. Mwĩtaga Faith wa Rwanda. Yes. Tondũ koretwo kũruta wĩra mũno nĩ mũrata wa Norman mũno nĩ Geragera Norman hau Ikumbi Motel. Ona he njamba ĩtagwo Ndegwa. Mr. Ndegwa rĩ onake aranjĩra nĩ wa kũrĩa Juja. Yes. No aranjĩra ararutĩra wĩra na hau hakuhĩ Ikumbi. Ona tũraragia nake ira kanjĩra na ndĩrona Ikumbi ndĩ haha nĩ ndĩrona gĩthĩi kĩa macani. Andũ acio nĩ meyumĩrĩtie nĩ andũ ega. Nĩ wateini macani nĩ njiguire nĩ ndanengerirwo me mũciĩ ndekire ũguo ndatugirwo na maingĩ mũno yũke namo mamũgũre gĩbagiti kĩohe ũguo makwa ũguo so ona ingĩenda kũhũthĩra moyo rĩ tiga o waganu rĩ ti atĩ nĩ kuga atĩ marĩa nĩ gũthira magĩkorwo me mathiri nĩ tondũ ndũkĩrĩ mwega mũno ha waganu na niĩ riko nĩ rĩa nyina wanjĩrĩ rĩu kũu ndingeraga no nĩ akĩmaigĩte wega no ũrĩa mariganĩire. Very nice. Nĩ mekũnginyĩra nĩ ngũnyuaga cai. Karibu sana. Rero ndĩmũgeithie tũkiumĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Noah Kihara Kiganda. Njĩra ngeithie mũgĩkũnjo mũno njĩra salibia mũgĩkũnjo sana na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũgĩkũnjo. Karibu sana. Kwagĩithĩka mũno tongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Soldier Man Counter 11 kũrĩa connections na mũndũ wĩtagwo Ashira wa Mũgoyarĩ mageithĩke mũno na Ndegwa ya Mũthanga na Mũthanga kũrĩa gwa Karate mageithĩke mũno. Asalimike sana Mr. Kibara na waitha kame harĩa handũ ha gwĩtwo La Luna Club 26 kũrĩa Kagundo Road. Asalimike sana mageithĩke mũno sana penda sana. Thank you very much. Turekererie ture gĩthemba kĩu nawe ũkĩgĩa na ihinda rĩega. Niĩ gũkũ ndĩkuo mamenya ndĩkuo mũthĩ ona rũciũ no ngoka nĩ ũndũ wa kũrĩ ũndũ na he na rũciũ nĩ ngakorwo twĩna mũtumia wĩtagwo Monica Mwangi nĩwe tũgakorwo nake tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo religious brainwashing. Andũ mathiaga magaingĩra kanitha-inĩ mũgathiĩ mũgakũĩrwo meciria kĩrĩra gĩtarĩ kĩega anyita mũgakũĩrwo hakiri ũgakora gũtiĩciragia rĩngĩ ũgakora cohi nĩ ambĩrĩria kwendia ng'ombe imagine ngĩneanaga cia atĩ ndĩraneana nĩwarathima mũtungatĩri warathima mũtungatĩri no imagine ũgĩkomba rũni ndware ũgakua kĩhĩri kĩa mbeca ũgatwara ũkoiga ngathikĩrĩria mũno ngako ndĩgũtũmwo ngathikĩrĩria tondũ ena rũgano rũmwe rwega na rũraihu. Nĩ tũgathikĩrĩria sana gũteithia andũ nĩ tũgathikĩrĩria sana mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũnjo tũtĩkĩrie ithuĩ tũkorwo tũkiumagara rĩu tũkorwo tũkĩonana na mũthikĩrĩria kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa mathako gũkũ redio-inĩ na kũrĩa mwena wa TV ya Inoro na cohi wakorwo wa matanguria rũcinĩ ngakorwo nyingĩrĩte kĩroko gĩa tene. Good, asante sana, thank you. Njĩtagwo General Cohi wa Ithefethi. Have a good day. Njĩtagwo Mũgũra wa Karũrũ the Super Lady tũtigana rwĩmbo rũgwĩtwo ciĩranĩro rwa Sami Irungu rũgĩtũteithia nĩgetha kũingĩra Jumapili rũciũ nĩ kiumia kĩa Roho Mtakatifu kabisa, Pentecostal Sunday. Have a good night. Thank you. Rĩu tirwo tũgũbangĩte rwĩtagwo atĩrĩrĩ reke ngũcarĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩrĩrĩ ikara ciĩranĩro-inĩ rũtitagwo ciĩranĩro ndakiona tarĩ o rũrũ mũrakiuga aca tirwo rũu sio hiyo hii ndio sasa hiyo sawa basi. Ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga nani
nĩ cia kwĩhokwo gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũhũ ikaraga ciĩranĩro-inĩ ira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka gĩthomaga kiugo kĩa Jehova kĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire mũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa no maũtaũkwo wega ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ randũra Ngai thirĩ waku nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake na ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo wenderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku korwo wamenya ngoro yaku no ĩthererũke nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku mũtwe irahĩro rĩaku nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make anakwĩrĩra na kahingia uma matukũ-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua thank you etagwo Samiru ngo na rwĩmbo rwake rwĩtagwo ikara ciĩranĩro-inĩ nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũrĩ mũcio wa tũgĩnotana nĩ njĩtagwo Mũgĩkũnjũ ndoka ngũthomera imenyithia cia bata na ũndũ ũmwe nĩ imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani nĩ thaa igĩrĩ rĩu na hĩtũkĩtie ndagĩka kenda tu Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Thank you nĩ wega rĩu reke ngũthomere imenyithia na tũkwambĩra na imenyithia cia bata
PCA Kikuyu Hospital mano menyithia teno gakorwo na guthimwo na mataro ma kansa ya nyondo muromo wa nyungu yo ciari na muthiori gutari marihi iria gakorwo PCA Kikuyu Hospital kuma Jumatatu tariki 2 mweri wa gatandatu nginyagia Jumamothi tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu na igo maundu maya maria bagiriria thaa 2 cia rucini nginyagia thaa 4 cia mĩaraho kuma Jumatatu nginya Jumamothi kurigiriria kwiraithi gukira kuhonia waigwa kimenyithia giki ni ororio ndugakire nakio menyithia ucio ngi he murwaru urahoya thakame he murwaru urahoya uteithio wa thakame na ritwa ria ketagwo Thomas Muchama Nyairafu ni arahoya uteithio wa thakame na komete thibitari ya Bagathi Hospital na reda blood group O rhesus negative packed cell please ugenda kwaranĩria nake kana kugenda kumuhe thakame na waranĩria na Zipora Gesare Nyairafu ni mutumia wake namba ciake cia thimu ni 0790119775 urege namba ya thimu ni 0790119775 ohe Thomas Muchama Nyairafu thakame. Nimukumenyithia no cio niguo muthio menyithia cia fatari ureke guthomera imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani. Nimukumenyithia gikuo kia Muiro wa Muturi muthuri ugwitwa Muiro wa Muturi ni ahurukitio ni mwathani oni muri ategeire Muturi wa Muiro na mwara wa Muturi ni muthuri wa Hana wa Ithera Muiro ni ithe wa Florence wa Jiro Caroline Nyambura Catherine wa Garere cha muthoni Muturi wa Muiro wa Inoro FM mutegeire Maina na Walter Mwaura yishira wa Jerry Muturi na wa Jiro Mwaura sinona ategeire Gathoni Mwaura na wa Gare ani muri wa ithe na Geige nigu kawe wa Karen Douglas wa Jiro Benjamin Jeremy Bernard Tania Timothy Dion wa Ithera na Zawadi ni mama wa igina ni aretetwo fafari ya keri ando nyumba nana tane muracamania wa Jiro Village Ikino Githunguri o muthenya thaa 9 cia mĩaraho na Bruce Prince Hotel Thika Road thinacara cia hwaini nigugakorwo na mahoya gwa kamuci Jiro Village Ikino rucio kiumia tariki 8 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 8 cia mĩaraho mwiroko witwo KU Referral Funeral Home muthenya wa keri tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucini igongona mahoya ligakorwo Ikino Primary School Grounds thaa 5 cia rucini no mathiko manomerera gwa kamuci wa Jiro Village Ikino Githunguri Kiambu Muiro wa Muturi ngewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga no turathi na mbere na kwa family ya Muiro wa Muturi na Muturi wa Muiro ni baba wa Muturi wa Muiro twathi na mbere na kumahe pole na ngewitwo athie na mbere na kurugama na inywe na kuhoreria ngoro cianyu awa ugwitwo Muiro wa Muturi mama kwega kuraga. Nimukumenyithia ko Mrs Gladys Wairimu Kariuki ni ahurukitio ni mwathani kana nyina wa Mwangi nani waku na hurukite kumana na ndwari ya ihinda ikuhe uri mutumia mutegire Honorable Senator Dr. Gigi Kariuki EGH anenya wa Robert Mwangi Patrick Mathenge Jane Wangui na Richard Mofia Kariuki na ni shushu na watu shukuru toige na ni tata na murata waige kwa chumuni kwa kamishia Nairobi Roresho Ridge kuma wa gatano tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu nginya rushu kiumia tariki 8 mweri wa gatandatu mwaka uyu kuma thaa 8 cia mĩaraho nginya thinacara cia hwaini na wa gatatu tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu ni kuma thaa 10:30 cia hwaini nginya thaa 1 ya hwaini na kwa Kerumurutira Laikipia County ni muthenya wa kana tariki 5 mweri wa gatandatu mwaka uyu kuhoya na kuharia mathiko ni murimenyithio thutha-ini. Mrs Gladys Wairimu Kariuki nyina wa Mwangi ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Rerida Geoffrey Bogwaderu. Rerida Geoffrey Bogwaderu ni ahurukitio ni mwathani na CEO wa Miato Investment wa Gathega Kihingo. Oni muri wategere Deru na wa Wadaka na Wairimu wa Deru. Ani muthuri wa mutegere Joyce Nyariara Kareri na Ruth Jerry. Ani ithe wa Kamau Bogwa, Danson Munywa, Rose Wairimu, Moses Gasheru, Benson Jega na mutegere John Gashoba, Julius Karori na Grace Waithera. Uciniro na Joyce wa Gare wa Karura, Eunice wa Konyo wa Gashie. Mase wajiko wa Dadora atigaire Margaret wa Jawa wa Gige Jane wa Nyajama Francis Jega na Moses Gashero ni Jabayawa na wa Boy wati Kihara
Bugwa Nderu wa Jajenga, Gaceru Nderu wa Nyoro, wa Ngari Kamau wa Nini Nderu, Njoroge Nderu wa Karaka na Ivan Nganga. Na niguka wa Bugwa, Nyariara wa Irimo, Karanja, Kamau, Nyaguthie na Ngenge na nialetetwo Fafari ya Keri. Andu ni mwacamania gwake Kihingo na Ruai kubanga na kuhariria mathiko. Mahoyano mathiko magakorwo Gathega Primary School muthenya wa Keri tariki 10 mweri wa gatandatũ mwaka uyu thaa 5 na Ngai akwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Leader Geoffrey Bugwa Nderu. Ni mukumenyithio gikuo kia Ernest Goge wa Ithaka. Ernest Goge wa Ithaka ni ahurukite muthenya na ahurukire kuri tariki 3 mweri wa gatano mwaka uyu. Woni mwana wa ahurukire kuri tariki 30 mweri wa gatano mwaka uyu. Woni mwana wa Tegere Peter wa Ithaka wari Gana Sara Jerry wa Ithaka. Muthuri wa Mutegere Emily wa Irimu Mucene na Paul Gathoni Bogwa. Aciarwo na Mutegere Gicohe wa Ithaka. Mutegere Margaret wa Irimu, Mutegere Mary Nyambura, Mutegere Edward Njogo na Elizabeth Gathoni Wilson Guo, Mutegere Rachel Mukamina, Mutegere Bogwa wa Ithaka. Ithawan Nancy Jerry, Rahab Wajiko, Catherine Wajera, Susan Wajiro, Mutegere Anton wa Ithaka, Susan Wagoi, Boniface wa Ithaka, Martin Bogwa, Lydia Jerry, Catherine Wajira na Florence Waboi. Ishara wa Margaret Wajiro, Virginia Mwehaki, Haman Kihara na Buthia Kiejeku. Ukawa Mushiri, Anthony Stacy, Ian Eden, Mutegire Austin, Ernest Miles Duta, Mutegire TG Kamain Kiejeku na Jaden. Nyobana na tani mwanachamuni kwa kamushikire gatha ikomishia Hawaii kuhoya na kuharia mathiko. Mwiroko to Uplands Funeral Home muthenya wa gatatu tariki 11 mweri wa gatandatũ mwaka uyu thaa 3 cia rucine moya na mathiko na mirira gwa kamushikire Garari Sub County. Ernest Goge wa Ithaka ngabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Jane wa Ngari wa Weru. Jane wa Ngari wa Weru ni ahurukite mutheni anwaro athia githioro na ne mutumia wa Mutegere Joseph wa Weru Gathogo na nyina wa Samuel Gathogo, Mutegere Mary Jerry Kuria, Mutegere David Wagunya, Julius Mwangi, Hiram Kamau, Beatrice Nyambura, Peter Risho, Grace Baire na Margaret Waboi. Maciarwo na Tegere Margaret Waboi Karuri, Grace Jerry Kimani, Tabitha Muthoni Kamau, Alice Goiri Gacege, Mary Karugari, Janet Wagunya uria wale wa Kiambu County Council na Helena Waja. Ni tata wa Danson Boshe Gacege, Kevin Wagunya, Hezron Wagunya na Gege. Ni Joshua Ann wa Ngari, Lewis wa Weru, Enos, Ian, Shaniza Githure, Nyambura Kuria na Gege. Alikocha mwenye Milan Hotel na kwa kamushiru raine. Mwiroko toka Gema Funeral Home Jumatano tariki 11 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2020 mohyana mathiko na mirira kwa kamushie iru raine rwathia. Jane wa Ngari wa Weru ngabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumnyithi ko kia Beatrice wa Geci wa Jao. Beatrice wa Geci wa Jao ni ahurukite mutheni uri mwana wa Tegere Onesmus wa Jao Kemere na Grace wa Ngui wa Jao. Mashino na David Kemere, Lucy Kaja, Julius Kemani, Mutegere Harrison Maina, Sara Gadima, na ni hivyo mwena Francis, Mary, Margaret, Joyce, Faith, Elizabeth, Alice, Jabi, Wahoni na Esther. Na nyina wa John wa Jao, Patrick Kariuki na David Kemere. Ni nyaciara wa Beatrice Wanio na Agnes Kariuki. Ni Joshua Derek, Jadiel, Lewis na Murimi. Na ndikocha murigo gwa Kemihanga Utawara na Nairobi kuhoya na kuharia mathiko. Mwiroko toke Yuri Faro Host Mochare Jumaine tariki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2011 cia rucine mohyana mathiko na mirira gwa Rwathia Village Nyahururu Laikipia County. Beatrice wa Geci wa Jao ngabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumnyithi ko gya Cecilia Nyambura Frida Gatimo. Cecilia Nyambura Frida Gatimo ni ahurukite mwathani woni mwara wa Tegeire na Njala na Maruti. Ani nyina wa Paul Gatimo kana mujeshi. Ani nyina wa Miro wa Jiro wa NTK, Jacinta wa Irimu, Jane wa Boy, Catherine Jerry, Simon Muhangwa na Mutegeire Joseph Duo. Ni shosho tata kazi na murata waige. Aronyo banana hata maracamania Destiny Hotel Kamurugu kwa bia thinacara cia Hawaii na kwa muciye Gaciko Village wa muthenya kuhoya na kuharia mathiko. Ndokotwa Mondes Mona Lisa Funeral Home Kafatikeno muthenya wa gatatu tariki 11 mweri wa gatandatũ mwaka uyu themo ya rucine yogorania mithari gakoro Rocho Catholic Church thaa 5 cia rucine. Mathiko manumirira kwa muciye Kamurugu Village Kadra Sub County. Cecilia Nyambura Frida Gatimo ngabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga.
ni mukumenyithie ko kia Joseph Miano King'ori. Joseph Miano King'ori ni ahurukitio mwathani na ahurukire kuri Jumatatu tariki 2 mweri wa gatandatu mwaka uyu akirigitwo. Arari muthuri wa Mutigaire Anne Washo na Teresia Wanjiru. Arari mwana wa Tigaire Hamson King'ori na Wangari wa Kanyi. Arari ithe wa Wangari King'ori, Jabi, Wanjiru, Kariuki na Rincon. Aciarirwo na Wambui, Gathito na Tigaire Wanjiru, Wangeci, Nyambura na Kanyi. Arari father-in-law wa Sarah na Irene. Arari brother-in-law wa Rispa, Cecilia, Wairago, Shifu, Mary, Muturi na John. Arari guka wa Keith, Sandra, Stacy, Anne, Barbara, Makarista na mama waige. Adonyo banarata baracemania gwa kamushie Kangaru o muthenya kwambiria thaa 10 cia hwaini kuhoya na kuharia mathiko. Rukutwa Mary Immaculate Catholic Mortuary Jumaine tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu Mithega St Joseph Catholic Church Kagio kwambiria thaa 6 cia mĩaraho acoke ahurukio gwa kamushie Kangaru Village Mwea West Sub County Kirinyaga County. Joseph Miano King'ori ngawitwa kwekiruko gitathiraga mama kwega kuraga. Mukumenyithie ko kia Jane Waithera Kamau. Jane Waithera Kamau ni ahurukitio mwathani no ni mutumia Mutigaire Hudson Kamau Biro maciro na Mutigaire Ruth Wanjiru Kihahu wa Githumu ni nyina wa Rachel Jerry Jiri wa Kenyona, Joki Kamau, Naomi Wanjiko Gitau wa Rogai, Steve Biro, Stanley Wajehia, Benson Mwangi, Charles Jao, David Karaja, Ruth Wanjiru na Mutigaire Emma Wamboi. Arali shosho watu shosho na cukuru tuige nyumba nanata wanacemania kwa mushie Kiama Village Dakaine Gataga Sub County ya muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Rukutwa Githumu ya AC Mission Host Mortuary Jumatatu tariki 9 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 3 cia rucine mohoya na mathiko mnamirire kwa mushie Kiama Village Dakaine Gataga Sub County kwambiria thaa 5 cia rucine. Jane Waithera Kamau ngawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ko kia Hana Mwihakicege. Hana Mwihakicege ni ahurukitio mwathani na ahurukire kuri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Ni mutumia wa Peter Jage Mathagu, ni nyina wa Edwin Mureithi Jage na Wanjiko Mureithi na Alex Jage, mwari wa Tigaire Bernard Jage na Eda Wanjiru Jage apa Segal Kalau Nyandarua County. Mwari muthoni wa Mutigaire Walter Mathagu na Bishag Mathagu Akathunguri Kirinyaga County. Aciarirwo na Mutigaire Rose Jabi Mureithi, John Kimani, Mutigaire Peter Karogo, James Waithaka, David Kamau, Joseph Matheri, Samuel Gitau na Joyce Mukami. Mwaramwe wa Fred Gitari na Nancy Joki, Patrick Mushira na Mutigaire Teresa Washira. Teresa Mushira, Jason Mushiri na Jocelyn Mushiri, Johnson Maina na Ann Maina, Sam Wanyuke na Mutigaire Florence Wanyuke, Mutigaire Jeffrey Mureithi, Ruth Karogo, Jerry Waithaka, Ann Warugu Kamau, Lea Matheri, Luce Nyambura Gitau na Moses Kongo. Shushwari ya Njage Mureithi, Aidha Mwihaki Mureithi na Bewago Mureithi. Nyumba nanata wacemania AC St Thomas Cathedral Rukerogo ya thaa 11 cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Igongona ya mathiko rigakorwo AC St Thomas Cathedral Rukerogo ya muthenya wa kari tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 4 cia rucine utha hurukio gwa kamushie Kathunguri Kirinyaga County. Hana Mwihaki Chege ngawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ko kia Mary Wanjiru Gicohi kana Mama Shem. Mary Wanjiru Gicohi Mama Shem ni ahurukitio mwathani na ahurukire tariki 1 mweri wa gatandatu mwaka uyu na ni mwana wa Mutigaire wa Bia na Gathoni. Mutumia Mutigaire Zakaria Gicohi Kamuyu Baba Shem na nyina wa Shem Gicohi Sarah Gicohi Holmes wa USA, Mutigaire Steve Gicohi, Mutigaire Mureithi Gicohi, Estelle Gicohi wa USA, Mutigaire Gicohi Gicohi, Mutigaire Muremi Gicohi, David Gicohi, Kimemia Gicohi, Karoki Gicohi na Jerusha Gicohi, Mweda na Susan Karoki. Ishushu na shukuru watu wanatuige. Banarata wacemania Holy Family Basilica St Bakita Hall kwa bidia thaa 11 cia hwaini nginya thaa 2 cia utuku kumania na muthenya wa muthi. Ligagona ria kiririkano rigakorwo tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu muthenya wa keri kanitha-ini wa Worldwide Gospel Church of Kenya Buruburu opposite Rubies kwa bidia thaa 4 cia rucine. Murukurutwo Muntazimo Bagathi Road Aramithi tariki 12 mweri wa gatandatu mwaka uyu waheana mathiko manamirire Lang'ata Cemetery na utumia uteithio wako kuri paybill number 8002921 account ni ritwa riaku. Mary Wanjiru Gicohi Mary Wanjiru Gicohi Mama Shem ngawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Mukumenyithie ko kia Janet Wanjiru Peter.
Janet Wanjiru Peter ni ahurukitio ni mwathani ani mwana wa mutegeri Eliud na Rebecca Gathoni Murefu mutumia wa mutegeri Peter Mwangiro nyina wa Fainusa Salim Daniel Mwangiro Richard Maina Lucy Gethuku David Macharia Grace Mwaura Efantas Mwangi na Ali Joroge shirona ategeri James Mwangi mbere wa irimu mukorana Justus Gatune mwalimu thoni wa ategeri Daniel Mwangiro na Hana Waboi mwalimu wa Royce wa Maitha Karisho Bethor Kanywa Esther wa Jakara Florence Waithera Mukoma na atigaire Wilson Macharia Grace Jerry Kamau Robinson Joroge na Arthur Shege atiga tushusho na tuchukuru tuige na naleta atara murata waige ibona ratani muracha munia kwa kamushie Mukago Village Kahuhia location Murang'a County muroko to KU Referral Memorial Funeral Home muthenya wa keri tariki 10 wa gatandatu mwaka uthaimwe ya rucini igogora na mathiko irumirira kwa kamushie Mukago Kahuhia Janet Wanjiru Peter gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuokea Winfred Muthoni Muchiri ni ahurukitio mwathani na urukire kore tariki mweri wa gatandatu mwaka uyu na wahirega village kia Mariga Ruguru location Mathira West Nyeri County ni mwale wa ategeri Sarah Wanjiru na Hiram Kariuki ni mutumia Francis Muchiri wa Rutere ni nyina wa John Modia Julia wa Ruguru na Victor Megwe Sarah Wanjiru na Jamrek Mutugi Beatrice Wagoi na Hiram Kariuki ashirwa na mutegeire wa Shira Patricia Nyambura mutegeire Wilson Mathagani Bernard Kefera Antono wa Mahio, Lady wa Wagoi, Nancy Wabura na Sami Maina. Ni mwari muthoni wa mutegeri Johnson wa Rutere na Julia wa Ruguru. Anishoshwa Leila, Leona, Alex, Makena, Ivan na Malik, Rexy na Blessing. Nikula chamuniko kwa keheri gatha ikomishia hoini ni udu wa kuhoya na kuharia mathiko. Mwiri ukaruto jamii mochari mwabiririo. Tariki kenda mweri wa gatandatu mwaka uthaigire cia rucini. Igogora ni kwa kamushia hiriga kia Mariga. Dainya cia rucini ni mwathani wa heanero yocokete kuiyira Winfred Muthoni Muchiri mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Naomi Wangui Macharia. Naomi Wangui Macharia ni ahurukitio ni mwathani no ni mutumia John Macharia ni mwana wa Lucy wa Garegitau ani mwana wa nyina na mutegeri Godfrey Gitau Benson Kimani mutegeri David Macharia Patrick Mo Jonad Naomi Joki ani Joshua Klo Wangui John Macharia Naomi Wangui na Klo Muthoni muthenya wa muthikone wa kari tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu wa bia thainya cia rucini Doine Village Icice Kagema Murang'a. Naomi Wangui Macharia gibitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia mutegeire Naomi Wanjiru Njenga. Naomi Wanjiru Njenga ni ahurukitio mwathani na waitora ria Gatito Maire sub location Kegumo sub county Murang'a County. Uyu ni mutumia wa mutegeire Simon Njenga na nyina wa Mwangi na Njoki Gichui Kamau Nyambura na Joshua Wangari na Kuria Martha Jerry Njuguna na Sofia Macharia na Wanjiko na Mucheru arari shusho wa ciana 17 na ni aretetwo maituri ya keri ni ciana 4 andu no maracamania gwa kamucie Gatito Village o muthenya kuhoya na kuharĩria mathiko rukarutwa AIC Githumu Hospital mochari muthenya wa keri tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu na thutha ucio mathiko marumirire mugunda-ini gwa Gatito Village Maire sub location. Naomi Wanjiru Njenga gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio ko kia Ruth Nyambura ni ahurukitio mwathani wari mwana wa mutegere Edward Njoroge na Mary Wangui wari muthoni wa mutegere Francis Derito Karago na Teresia Wairimu Derito mutumia Joseph Karago Derito wa Githurai 44 nyina wa Teresia Wairimu Karago wa Kenyatta University Macianiro na Robert Macharia Mwangi muthoni wa Kuria maramu wa Wanjiko wa Geci Nyambura muthoni Wairimu Wanjiru Mureithi Mubi na Richard Dongo kwashamanio Christ Creek Restaurant Githurai 45 thutha wa Equity Bank thina na nuthu cia hwaini o muthenya burukutwa Montezuma mochari Kafati muthenya wa keri tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaimwe ya rucini mahena mathiko na mirire Kamuyu Nyeri County. Ruth Nyambura gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga mukumenyithio ko kia Hana Wambui Ndirango kana nyina wa Kairo. Hana Wambui Ndirango nyina wa Kairo ni ahurukitio mwathani ana wandugamano Teto Nyeri na ari mwalimu wa Gathuthi Primary School kia Muiru Primary na Ndugamano Primary School wa Magana Primary na Igeige. Ni mwale wa Tegeri Sulaiman Gicoke Kamaitha na Elizabeth Nyanjogo Gicoke ni nyina wa Eric Kairo Stella Mubi na Riri Gicoke akire na akirera James Gicoke ani Joshua Shedrina Wambui Robert Ndirango na Loveline Wambui na Geige Achino na Joshua Muhoro Solomon Munywa mutegere Dickson Degwa Simon Gitahi Jane Nyokafi na mutegere Wilson Kariuki ni mwale wa Ithe na Ann Kamure
Ichpana Kamaida, Amos Mutigaire Akisa Muthoni, Priscilla Nyokafi, Grace Wajiro, Jason Mathega na Daniel Dirago. Muri kwa rutuo Mathari Consolata Hospital Mochari Nyeri, muthenya wa keri tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucini igongona rigakorwo PCA Dogamano Church thaa 4 cia rucini muheana mathiko maramirira gwa kamucie Dogamano Village Gathuthi Nyeri. Hana wa Boidirago nyina wa Kairo Ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia John Jiro Ndukuri. John Jiro Ndukuri ni ahurukĩtio nĩ Mwathani arĩ mwana wa Tegere Ndukuri Kamweana wa Njera Ndukuri muthuri wa Mutegere Janet wa Bugi Jiro ni muthoni wa Tegere Peter Jogu Gatingo na Fides Kaji ithe wa Charity wa Jamatha muthoni Anne wa Betty Onesmus Kenywa na Kabrin Rogoro mũrũ wa nyina na Francis Nyaga James Gishovi Justus Jiro Anes Mushagi Miri Garari Jennifer Joki Margaret Gaturi Dominic Kathuri na Luce wa Veti ndikocha monigyo gwa ciana cia Mr. and Mrs. Nyaga Kamuthe maziwa Nairobi na gwa kamucie mwana wa gite muthatari Ebu kuheana kuharia mathiko mundu kurutwo Ebu PGH Mochari muthenya wa gatano tariki 13 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 3 cia rucini ahurukio gwake mwana wa gite muthatari John Jiro Ndukuri gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio ko Kamere Jerry Mwangi Mary Jerry Mwangi ni ahurukĩtio nĩ Mwathani mwana wa Tegere Paul Njoroge na Shifira wa Boi mutumia wa Mutegere Francis Mwangi nyina wa Shifira Esther Beth atigaire Joyce Gishero na Paul nyina munini wa James Gishero Esther wa Gai atigaire John Kamiro Josephine wa Boi na Gladys Muthoni aciarwo na Eston atigaire Beth Samuel Haron na Mariam ararita tashusho na maito wa aige bamina na tani marachamio muthenya gwa kamucie kwa Wanjiku Village Marumanet kuhoya na kuhariria mathiko mwiroko Nyahururu County Referral Hospital Mochari muthenya wa keri tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucini moheana mathiko irumirira gwa kamucie kwa Wanjiku Village Marumanet location Laikipia County. Mary Jerry Mwangi gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio ko kia Peter Chege Mukiri. Peter Chege Mukiri ni ahurukĩtio nĩ Mwathani na ni mwana wa John Mukiri na Esther wa Boi Mukiri ithe wa Mwendwanĩire Ande Joseph Brian na Bidian macianĩirwo na Frederick Moya Teresia Wangari Jacinta Muthoni Geoffrey Githiji na Anduta ni mama wa ciana nyingĩ arata na family ni maracemania kwa muciĩ iria-inĩ Kagaa Blue Springs Hotel Thika Road na Kahawa West na mwĩroko rutwo Mukowe Funeral Home muthenya wa gatatu tariki 11 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucini mithega kora St Clair Catholic Church iria-inĩ thaa 5 thutha mweri uhurukio kwa muciĩ itora ria Mugambwa iria-inĩ Kagaa. Peter Chege Mukiri gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Margaret Wajiro Wadu kana wa Kegodu. Margaret Wajiro Wadu wa Kegodu ni ahurukĩtio nĩ Mwathani na ahurũkire tariki 28 mweri wa gatano mwaka uyu na ni wa Kaharo Village Gikodi sublocation Thimo Mathira East Nyeri. Oni mwale wa Tegere Joseph Kegodu na Lydia wa Going ni mutumia wa Mutegere Josiah Wadu Mugweru na ni nyina wa Elder Jemaima Jerry Kanyi Lydia wa Goi Wadu Jennifer wa Boi Wadu Harrison Mugweru Wadu Edwin Irebeth wa Gale Wadu Millicent Muthoni Ngure na Alice wa Wadu acinwo na Mutegeire wa Bakegodu na ninya ciara wa Mutegere Stephen Kanyi Mutegere Clement wa Bua na David Gure ni tata na shosho na shukuru wa ciana nyingĩ ni kuracha munio gwake Kaharo thaa 10 cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko mwiroko to Jamii Hospital Mochari muthenya wa gatano tariki 13 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucini igongona ni gwake muciĩ Kaharo thaa 5 cia rucini. Margaret Wajiro Wadu wa Kegodu gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kugia Consolata Nyawira. Consolata Nyawira ni ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ni mwana wa Tegere Kagua bana Cecilia Wanjikora ni mutumia wa Mutegere Richard Mwangi Njoroge ni nyina wa Peter Njoroge Richard John Kagwaba Cecilia Waithira Boe na Elizabeth Wanjiko bashiro na Mutegere Gervasio Munyeria Kagwaba ni mwana wa Ithe na Grace Nyagisho atigaire Esther Wangui Teresia Nyawira na Simon Degwa ni shosho wa ciana nyingĩ mũrũko arutwo Outspan Hospital Nyeri muthenya wa keri tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka thaa 2 cia rucini igongona ria mitha ya mathiko rigakorwo Teto Catholic Church kwa Bria thaa 4 cia rucini thutha hurukio gwa kamucie Gacoero Village
Teto Nyeri Consolata Nyawira Ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukomenyithio gikuo kia Mary wa irimu wa Ruigi Mary wa irimu wa Ruigi ni hurukĩtio nĩ mwathani na Nwanor Kent International Limited kĩrĩa kĩonekana tarĩki 31 mweri wa gatano mwaka ũyũ nĩ mwana wa Tigiri Cyrus wa Ruigi Kĩmata na Peris wa Gaci wa Ruigi Kĩmata nĩ nyina wa Philip wa Ruigi Kĩmata na Immaculate Astrid wa Gaci nyaciara wa Brenda Chebet nĩ cũcũ wa Amiri Kĩmata aciaranĩirwo na mũtigaire wa Ngari Mũhĩndĩ wa Hito Macharia Beatrice Nyambura Stephen Maina mũtigaire Gĩtahi wa Ruigi Advocate Jenny Jerry mũtigaire Mũgambi wa Ruigi na mũtigaire wa Shira wa Ruigi mwarĩmwe wa mũtigaire Stephen Mũhĩndĩ mũtigaire Francis Macharia Helen wa Ruigi mũtigaire Rose Gĩtahi Advocate J Kanye Advocate Mombasa Purity Mugabi na Veronica Wachira nitata murata na mutari wa aige ibana tani maracamania Holy Family Basilica Nairobi kwa bia 11:30 cia hoine ni andu akore habili ya thibitari uteithio no utume kore M-Pesa thimu eno 0721 605 669 na moroko to Mwai Kibaki Referral Hospital Othaya Nyeri County muthenya wa gatatu tariki 11 mweri wa gatatu mwaka uyu thaa 3 cia rucini muhemo gakoro Sacred Heart of Jesus Wetima Catholic Parish mathikomo na mirere gwa kamucie Wetima Village Karima location Nyeri County Mary wa irimu wa Ruigi Ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia John AP Muthoi ni hurukĩtio nĩ mwathani na hurukĩre tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka ũyũ uri mwana wa Tigiri John Dirago na Susana Mukami Dirago wa Gatumbĩro Teto Nyeri ni muthuri wa Purity wa Thiha Muthoi ni ithe wa mũtigaire Helen Mukami Yudia Muthoi wa Weru Dr. Beatrice Muthoi Mutua Anthony Dirago Engineer Peter Kafugi Father-in-law wa Daniel Waweru Dr. Gideon Mutua na Catherine Wago Guka wa Shina Shalom Asha Shana Praise Joshua John Joy Ryan Anthony Diane Joan na Gianna Maya ciaranĩirwo na Guju Johana na Tigiri Nyawira Wambui Kirago Muruga Wambogo wa Johi na Kafue ithe ngeithio mwe na Nyawira Guju na Muthoi ndikora cemania mucie gwa Kakina Gatumbĩro Teto Muruko rutwo Nyeri Funeral Home Outspan muthenya wa keri tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka wa 2 cia rucini muhemo gakoro PC Gatumbĩro thaa 4 cia rucini mathikomo na mirere Kena Village Gatumbĩro sublocation Teto sub county Nyeri county John AP Muthoi Ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ucio niguo muthia wa imenyithia cia bata rondo mwe na imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani acio othe mathiagĩte Ngai witũ amanengerie kihuruko gitathiraga maro mama kwega kuraga kuri nyothe mutigĩtwo nĩ endo wanyu Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũmenyerera athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ mũragerera no rĩgũkinya muthia na mũrahe mawĩko ma Ngai thutha ũcio Ngai ni abangũranĩtie maũndũ mothe marĩa moru marĩa ũkoretwo ũkĩbangĩrwo nĩ mũcukani tondũ tũgũtongorio rwĩmbo-inĩ nĩ Muthoni Beth rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũbangũranĩtie Ona ni
twĩgeragia mwaki-inĩ ũguo no taguo mũndũ angĩgakinyanĩra wĩkoraga ruo-inĩ maracia iremithia ũkĩa kũnyararwo kũhũthio na kwagwo ĩndĩ mbarati yakwa ndĩna mũndũ wĩrĩ nĩmagũranĩtie mĩbango ya caitani na thũ ciakwa mwena ikundi ciao makĩnjirĩrĩra ũrĩa mekũnina nĩũmaconorete kama ĩtiganiothe makwĩnina nĩmagũranĩtie mĩbango ya caitani na thũ ciakwa mwena ikundi ciao makĩnjirĩrĩra ũrĩa mekũnina nĩũmaconorete kama ĩtiganiothe makwĩnina wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kĩndũ kĩmwe gĩtũhĩtagĩria mũno kuorotana na ciara na gũtuanĩra cira ũndũ ũcio ndũkenagia ngoro ya Jehova Ngai kuona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũkinyanĩru Ngai nĩendaga mũndũ ambia kwĩrie ngoro yake tondũ matukũ no marathio gũthirĩrĩkĩra ithuothe twĩkore mbere ya gĩtĩ kĩa Mũrungu wa mũndũ na rĩakĩo twĩrwo cira waku wiki tigaga gũtuĩra andũ arĩa angĩ cira mũndũ witũ mũtuanĩri cira nĩ Ngai gĩtĩ-inĩ ũngĩkĩhotate kuona kĩhuti ritho-inĩ rĩene ũtambĩte kũruta mũgogo ritho-inĩ rĩaku Jesũ atwarĩrwo mũtumia wanyitwo agĩtharia ona watho ugĩte ahorwo mahiga nyuguto Jesũ akiuga ũrĩa ũtarĩ we yaikia ihiga rĩa mbere magĩthiĩ magĩtiga mũtumia ũcio hau otoguo matigĩire Jesũ mũtumia ũcio ona ũyũ wona ũhũthũ wake mũtigĩre Jesũ eke ũrĩa kwenda nake tondũ nĩoĩ ngoro yake harĩa moimanĩtie na harĩa makinyanĩtie tigaga gũtuĩra andũ arĩa angĩ cira mũndũ witũ mũtuanĩri cira nĩ Ngai gĩtĩ-inĩ ũngĩkĩhotate kuona kĩhuti ritho-inĩ rĩene ũtambĩte kũruta mũgogo ritho-inĩ rĩaku Mũthamaki Daudi nĩekũragithia Uria onoe mũtumia wake na maciare mwana mũnabii akĩmwĩra he gĩtonga kĩmwe kĩrĩte ng'ondu ya mũthĩni gĩgatiga cia kĩonoru Daudi akiuga mũndũ tũciagĩrĩirwo kũragwo mũnabii akĩmwĩra nake mũndũ ũcio tũngĩ nĩwe Daudi agĩtumbetheka Ngai akĩmũrekera Ngai nĩenda mũndũ ũrĩa wonaga mehia make tigaga gũtuĩra andũ arĩa angĩ cira mũndũ witũ mũtuanĩri cira nĩ Ngai gĩtĩ-inĩ ũngĩkĩhotate kuona kĩhuti ritho-inĩ rĩene ũtambĩte kũruta mũgogo ritho-inĩ rĩaku
nyongya gucereirie mathire mangai mamuikorokere ni undu wa kwaga kwinyihia tigaga gutira andu aria ngicira mundu witu mutuaniri cira ni ngai egite-ini ungikihota kuona kihuti ritho-ini riene utambite kuruta mugogo ritho-ini riaku. Thank you tumwitaga Degwa Steve na ruburu rwake rwega muno ruburu rwitagwo mutuaniri cira tukeba kowe gwiciria uhoro wa kihuti kiria rikiritho ria muru wa thoguo kana muru wa maituguo ri ati wambe orore mugogo umbe uruta mugogo ria wi kiritho-ini riaku tondu kaingi na kaingi ni maita mari ithu tutengagira gutuira andu aria angi cira na tukona o hihi tari wahetia muno gutukira no riri ithuiri tukona ithuĩ twina mathina maria maingi ithuĩ twina mathina maria maingi koguo ri reke tuthi na mbere na guikara mubango-ini wa Ngai na guikara toria Ngai witu endete noga muno Degwa Steve ndu wa guthutongoria thiini wa rwimbo ruu rwaku rwega nake mundu gwitwo Magi Wanjiru nake hana rwimbo rwake rwitagwo ihinda ria Ngai tondu ihinda ria Ngai ri ihinda ria Ngai ni rio riega wabateire maini oikuruka mekuru-ini ona kana utuikanie werũ-ini haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Suthereria mutharaba ugatereire ita ria Ngai uria utoire muoyo ita nakuhoire na kono kinyaira moikinaina erikana kimuria konyira divai nyingi anakimucokeria ndihutetie onake rihoya rigutherũka ngoro yakwa ta maĩ ngĩrĩrĩra Jehova njararie kĩnyũrũri gĩkĩndũraga Suthereria mutharaba ugatereire ita ria Ngai uria utoire muoyo ita Ngai nĩ akĩririkana kĩmũtugana kana na kũigatua Samweli ngoro yahana gĩkena na ĩgĩcanjamũka Penina nake akĩihũrwo nĩ roho wa gĩconoko nĩ ũndũ wa ũrĩa tũraga anyũrũragia na tekumenya kwĩ Ngai wetagwo ihinda rĩngĩ tekumenya kwĩ Ngai wetagwo ihinda rĩngĩ ihinda rĩa Ngai nĩ mwago ona ũngĩona ta rĩikara ndũkarore na mwena ũngĩ Suthereria mutharaba ugatereire ihinda rĩa Ngai uria ũtoire muoyo ita rugama kuma muthi wanirire ndigano yakuna mucukani umwire ibari ciothe niciamũrwo nĩ Ngai Jehova mũnene wa ita akuma rĩmwe rĩtagwo mwana wa Ngai ndũire mĩhang'o ya Saitani nĩyakinyithio mũico mĩhang'o ya Saitani nĩyakinyithio mũico ihinda rĩa Ngai nĩ rĩega ihinda rĩa Ngai nĩ mwago ona ũngĩona ta rĩikara ndũkarore na mwena ũngĩ Suthereria mutharaba ugatereire ihinda rĩa Ngai uria ũtoire muoyo ita ndigĩrĩria
wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yedire kerede gyathi niarutire mũrũ wake ũcio wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia agĩe na muoyo ũcio wa gũtũũra. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Thikagwo thĩinĩ wa tĩri ĩkabuthe kamere gaciara rĩngĩ maita 60 nginyagia 100 ũguo noguo Jesũ witũ arenda tũciare. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Adamu wa mbere thĩno nĩyaingĩrire thĩinĩ wa mehia no kũgerera kũrĩ Adamu wa kerĩ nĩtũgĩte na muoyo nĩ kũmwĩtĩkia. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Ngai endire kĩrĩndĩ gĩathĩ nĩarutire mũrũ wake ũcio wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia agĩe na muoyo ũcio wa gũtũũra. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Thank you cio tũmwĩtaga Tony Mũrira na rwĩmbo rũu rwake rwega mũno rwĩmbo rwĩtagwo tigwo ndatariĩ anga mũndũ gwĩtwo Julieta Ndutarĩ reke tũhingĩre ithaa rĩrĩ na rwĩmbo rwake rwĩtagwo wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro.
ngai uria wothe urekana uria ureciria witikio waku ndukanyihanyihe na ningi ugia na kirigiriro maundu manene nimegwikika witikio hamwe na kirigiriro itumite nyongererwo hinya mweru ni tondu ndi mwana wa muthamaki uhotani nihotanirwo ni ngai nigetha tumirerie na twitikie ni ngayo tuhotanire marakio witikio hamwe na kirigiriro itumite nyongererwo hinya mweru ni tondu ndi mwana wa muthamaki uhotani nihotanirwo ni ngai hamwe na kirigiriro itumite nyongererwo hinya mweru ni tondu ndi mwana wa muthamaki uhotani nihotanirwo ni ngai hamwe na kirigiriro itumite nyongererwo hinya mweru ni tondu ndi mwana wa muthamaki uhotani nihotanirwo ni ngai witikio hamwe na kirigiriro itumite nyongererwo hinya mweru ni tondu ndi mwana wa muthamaki uhotani nihotanirwo ni ngai thank you yo tumwitaga Julieta Duta na rwimbo rwake rwitagwo witikio na kirigiriro rwimbo rwega muno wa gutumireria aria twi rugendo-ini ruru ruyuramenya mariko maingi ya kurathima muno mundu gwitwa Julieta Duta thaithatu niwe yo ne tukitie ndagika igiri riu ni twaruga itha na gutwambiriria githaa giki ri ino ni njamba itagwo tumwitaga Sam Cicero njamba ikoragwo kura mwana wa US United States of America ni ndereba wa kirori by the way ni muini abaga kurugamia kirori akamba guthia rwimbo koguo ri twambirire githaa giki nake thaithatu ina ndagika igiri ririkana wi mitambo-ini iria wendete muno mitambo tiingi mitambo-ini ya Inoro FM oni mucio wo tuginotana nguririkania ati riu muthako wa Rembesha Maisha ni ucokereirie niguo guguthakariria muturire makiria wina mweke wa kwihotanira mbeca baribari tabarira-ini citu ciothe ona batara kuhura star 272*1# origio kuhura star 272*1# urumirire mitaratara Rembesha Maisha reitukie nega thurimo ne BCLB license number 199 na muthako uyu timwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18 ririkana ciuthi no cigukwire meciria koguo uthake na wigiririki Motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro
Ochenake no Samsi Sero Tosemania nake Luisi Viro Kenitake Wenda wito wengeha Twadhamira Indiana Akoragwo na thina ni ndereba Kegonyi Wesindanwa mundaga Samsi Sero ngahorera Na nyinga motuga wega Njamba njorua ndiete pepa Ngahorera wega Kama imendi githoine Mumenyithio wega Samsi Sero nyage mundo Na kwaja muhuri Ingesoka umbasara Maya mathafu mawendo Mathi magonda getare Wagotha kanoyo manero ne mundo moge Enda kohoria suru Samsi Sero ndogetoria Ndemwera Amerika tothiaga twikuweire Kaguru kanguku wathakanio kuria mbembe Kana musumare wa homa wendo ikarathi Mutumia wa mundu kaya gwikia gikondai Mumenyithio wega Samsi Sero nyage mundo Na kwaja muhuri ingesoka umbasara Maya mathafu mawendo mathi magonda getare Sama mundu netekendo wake Na toigenga imbere Wendo wa makomenyero Na nyinga motuga wega Njamba njorua ndiete pepa Kahorera wega Tama imendi githoine Wagotha kanoyo manero ne mundo moge Enda kohoria suru Samsi Sero ndogetoria Mumenyithio wega Samsi Sero nyage mundo Na kwaja muhuri ingesoka umbasara Maya mathafu mawendo mathi magonda getare Tosemania nake Luisi Viro Kenitake Wenda wito wengeha Twadhamira Indiana Akoragwo na thina ni ndereba Kegonyi Wesindanwa mundaga Samsi Sero ngahorera Na nyinga motuga wega Njamba njorua ndiete pepa Kahorera wega Tama imendi githoine Mumenyithio wega Samsi Sero nyage mundo Na kwaja muhuri ingesoka umbasara Maya mathafu mawendo mathi magonda getare Thank you tago Samsi Sero Ni Kegonyi munene Ni agia mundu Na nakwira ndugathake nake Na ningurega kaingi na kaingi wendaga kuona uruthaka na mukawene Ni ugwitekia Naigua gukuire bunduki Samsi Sero rwimbo rwitagwo Ndagitari Mumenyithio wega Samsi Sero nyage mundo Na kwaja muhuri ingesoka umbasara Maya mathafu mawendo mathi magonda getare Maya mathafu mawendo mathi magonda getare Nĩ umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia
ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wasondorio wajiti aresigomada nĩanyina na nowe ithe wa ciana ciaku yakũrĩa konyana mabatara mangĩ maingĩ wĩyũmagia na ngũri ta njogu ũi wĩyũmagia na ngũri ta njogu na mũguongo kaĩ wathĩnirie rĩrĩa tũmenyanire kaĩ waririe rĩrĩa tũire ndũgũ kaĩ wathĩnirie rĩrĩa tũmenyanire kaĩ waririe rĩrĩa tũire ndũgũ. Ciaku nĩ ciaku ciakwa nĩ citũ mathĩna maku mothe batuirane nĩ solva kaĩ ũthũkũmaga tũnyoni ũri kaĩ ũthũkũmaga tũnyoni tũkĩũmbũkaga kaĩ wathĩnirie rĩrĩa tũmenyanire kaĩ waririe rĩrĩa tũrĩire ndũgũ kaĩ wathĩnirie rĩrĩa tũmenyanire kaĩ waririe rĩrĩa tũrĩire ndũgũ. Agitaga be yamenyaga be ni bill and expenses aya rohega iwedesiriria thimegeji ya wendo gĩtĩro tharo mweri ũmwe ngĩikara nyũmba na nĩngĩkwĩra nĩndĩrabutirwo wĩra wiki ya kerĩ ya gatatũ ũi wiki ya kerĩ ya gatatũ kĩigua menyerĩ kaĩ wathĩnirie rĩrĩa tũmenyanire kaĩ waririe rĩrĩa tũrĩire ndũgũ kaĩ wathĩnirie rĩrĩa tũmenyanire kaĩ waririe rĩrĩa tũrĩire ndũgũ. Waitagia na gũciũhia iromo cikaraiha kũrĩ mũkwa wa tai aya tũtarĩ nawe thimũ yaku tũragia bize na tũrĩ nawe thimũ ĩkĩgagatege ngamenya ũrameka no gũnjĩkaga wendo wakũhana thiĩta ũi wendo wakũhana thiĩta nĩrikũwenda kaĩ wathĩnirie rĩrĩa tũmenyanire kaĩ waririe rĩrĩa tũrĩire ndũgũ kaĩ wathĩnirie rĩrĩa tũmenyanire kaĩ waririe rĩrĩa tũrĩire ndũgũ. Gambling love kama kongere insurance ya wendo HIF jointi eno marieri nĩgũrĩa agatikana tibureko nĩ ũngĩ agatuĩka wa gũthukĩrwo ũri agatuĩka wa gũthukĩrwo kĩna gĩothe kaĩ waririe rĩrĩa tũmenyanire kaĩ wathĩnirie rĩrĩa tũrĩire ndũgũ kaĩ wathĩnirie rĩrĩa tũmenyanire kaĩ waririe rĩrĩa tũrĩire ndũgũ. HIF nĩyo heartbreaking insurance part kama kongere insurance ya wendo HIF jointi eno marieri nĩgũrĩa agatikana tibureko nĩ ũngĩ agatuĩka wa gũthukĩrwo ũri
thukio kina giothe kai wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kai waririo rĩrĩa twagĩire ndũgũ kai wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kai waririo rĩrĩa twagĩire ndũgũ Thank you hetago Masha Arab Solai Bora karo hetago Mama Sundurio Maiko jogo kuma mwana wa kifirigwe Kirinyaga. Asante sana ukajira we mitabo ina morogo ito PK Wamso kuma kori ya mwena wa Huruma kwa Shifo. Asante sana wana mudogo ito Gary J ya kora kwa kori ya mwena wa Githogoriru wai Gary J salimika sana. Mudogo ito Tito wa Shai kuma kora mwena wa Marigiti ya kajira ruburu gomoda kairi roi hidale ya gai nirwa mokani ya mwono gaideka mwono Tito wa Shai all the way kuma kora mwena wa Marigiti na nyarara kimu adawa mugaidi ya mwono Unake araigati Kenya ne unake dereva Jonathan Dhagia wa Kariuki wa Kiajoya akaigwa nake mitaboini sana. Asante sana mudogo to dereva Dhagia wa Kiajoya mudogo to Pastor Muhesh kana Muhesh Dagitari kajira mwe hamwe na family yaku. Asante sana magaibi ya muno karikuwa mushofi kuma muno wagatha Kirinyaga onawe ni dakuona. Thank you so much. Mitaboini no wendete muno mitabotie mitaboini ya Inoro FM ori mucio watu ginotana na riu ni thaa 3 hitukitie ndagika nginegi ndagika 15 tu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Aiya Orege Nedame Evio Semanagia nawe maitho makendana Twageithania nawe akaenjeka muno Tũtiganage ũra magwĩrorere Takwĩrorera ũtakĩgega nginya ũkabuĩria Nĩndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku Nĩndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku Nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore Kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate Ndonekea na kiumaga kũrĩ Ngai Ndĩrakena mũno kũmenya nĩ ũnyendete Rĩuaga rĩcembe na nĩragaria rĩakwa Tũrĩmĩre mũtĩ ũyũ tondũ wĩ mũrĩo mũno Nĩndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku Nĩndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku Nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore Kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate Ũnjĩrire nĩũkũtwara kahũa Nĩguo ndĩiyũrĩire kaũndũ wĩnako Ũragĩa ikũmi rĩkinya rĩndwarwo kahũa Na moimĩrĩra moima ndabugo mico kwendwo Nĩndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku Nĩndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku Nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore Kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate
indi muthenya uria ndaheirwo kĩheo kĩa goro kĩheo itangĩringithania na iheo ingĩ ndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku ndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate tondu nĩ njũĩ ũhana ta mũbira ũragwo nĩ arĩa menjati arĩa me thĩinĩ ndũkanareke mbarĩ ĩyo ya nyame. Thank you. Cio tũmwĩtaga Ndeme Ũthiũ ti Ndeme Thiũ, Ndeme Ũthiũ yetagwo Ndeme Ũthiũ. Mĩtambo nĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM na mũcio watuginotana na nginya ngũririkania nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ ndereba tathikĩrĩria atĩ ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi boda boda ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometio hau parking-inĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca na weretwo Wigo na kwa Wigo ndũrĩ ndereba tu ũrĩ partner noguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria nĩ ũraheo commissions njega ya 10% na gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ drama nĩguo kũingĩra kwa Wigo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download Wigo thĩinĩ wa Google Play Store kana app store na wandĩka SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425 onawe wĩikie kuo rĩu nĩ ihinda rĩa Wigo na gĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega Wigo tũrakwĩra let's go origi namba kwandĩka Wigo kũrĩ namba 20425 nigetha nawe wĩingĩre mwago-inĩ ũyũ wa gũthũkũma mbeca ũtegũtangwo ũtekũgiywo. Murimi wa kahua ni uthumbũrĩtwo ni coffee berry disease na coffee leaf rust. Rĩu gĩthikĩrĩrie Syngenta makũreheire ndawa cia kũgirĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũhuhĩra nigetha ũgirĩrĩrie mĩrimũ yothe ya kahua. Kũmenya ici ciĩgiĩ Syngenta nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Rĩu kwambĩrĩria ku ũcio nĩ mwone thibitarĩ mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo noritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo. Nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Niki kiranunga angĩkorwo wĩna nganja gasi yaku nĩ ĩraruta mũrukĩ ndũkagwatie thitima na ndũkamake. Horia gasi yaku regulator-inĩ, hingũra ndirica ciothe na mĩrango, ruta mũtũngi waku wa gasi nja na ũhũrĩre supplier waku.
Hĩndĩ ciothe ũragũra LPG kuma kũrĩ endia arĩa marĩ na marũa ma kwendia, hoya ũteithio. Rora kana kũrĩ na marũri ma ũgitĩri. Ndũkanatige irio igũrũ wa gasi ũtarĩ ho. Wambe ũgwatie kĩbiriti, ũcoke ũhingũre gas. Hingo ciothe tigĩrĩra gasi yaku ĩ handũ hena rĩera rĩega. Ikara ũiguĩte. Car safe mtaani. Ndũkagerie gwĩthondekera indo cia mũtũngi wa gas. Hũrĩra bundi ũrĩ na kĩrathi gĩa gũthondeka indo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Tondanyo togu mwathanire gwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru karwimbo kari kiwe yariria kegwire njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota igwite horo munene uhoriku kamata 200 ml na mbao uguo ni kuga atiriri soderia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu rendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200 ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire o haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicwacwa chonjo. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Wabateire maini oikuruka mekuru-ini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngai etikoragwo njereri ekororeka menyage noronwo ona waraga mũndũ na weire kanitha mũheni wa moyo menyanaga kũria bakamere tũre thĩnagia njarwa ciaku we niwe mũthondeki wa njohi cia ibango andũ magĩthikwo we nawe no gũtonga Wene warutaga magongo na manduma Urejaria mbia nĩguo wĩke siasa Arĩa matakũĩ makũina magerere Nĩkĩo ũraharaga nũtegaire ciana Indo ciaku ikagaya nũtamĩrĩngĩti Ũtonga waku ũkainio gĩcenderio arĩmwe Rwakuroga na ũrũkaga na gũtarwathithia Nĩwothagia ũthamaki wa bũrũri ũyũ Maguta ma Jehova matinyorogagio Nacio irimo ciaku itũra ikumĩte thutha Metereire ũrekie kĩguũ ũnyitĩte
omaringia kana nino ndore ruthanju mareire ciana na thithino ya muingi ndore bana ndware njoreraio no maku wene munyaka gathirima mutino wanawe gutonio ndakiwe kuramata muthio kahuruka ikaguna na magogo nikĩora haraga notegaire ciana irio ciaku ikagaya notamĩrĩngĩti ũtonga waku ũkainio gĩcanĩrio rĩmwe rwaku rũgano rũkagana guota rwathithia kahĩtũkire kĩgeranio bakugĩtegwo kĩigua waitwo nĩ gĩkindi ũgĩtang'era cukuru ũkĩgũra rĩtwa andũ ao ndeithie na rĩnjĩke harambĩ ũgĩkandĩka mũgũnda waku agĩthoma karutage wĩra ũcio na kĩrĩro ngoro kamenya mũnyaka wakoirwo nĩ ũngĩ umenya kĩrumi gakwĩmathĩra mwene kĩnyariraga mũndũ na rũciaro rwake mũgatũra kwagwa atĩ nĩ mwaigĩirwo ithitũ nĩkĩora haraga notegaire ciana indo ciaku ikagaya notamĩrĩngĩti ũtonga waku ũkainio gĩcanĩrio rĩmwe rwaku rũgano rũkagana guota rwathithia waragithirie mũthuri ũtigĩrwo tonga ũkĩendia ngari ciake na ũgĩthoma gwakeo kĩgũra mũgũnda kũkĩũgetha kĩ mwana nokĩra ciana ciaku cigĩtage baba makĩmenyaga ndandi wao arĩ kaburi ndũgĩconoka ũkĩruta ũira kanitha ũkĩganaga ũrĩa ũthomithĩtio rĩ wiki nakĩmenyaga nĩ wawarire mũthuri oragirwo ngĩti nũkiuga nĩ mĩkora na mũcoro cio wothe nowe wacorete nĩkĩora haraga notegaire ciana indo ciaku ikagaya notamĩrĩngĩti ũtonga waku ũkainio gĩcanĩrio rĩmwe rwaku rũgano rũkagana guota rwathithia jabaikaya gũkerekano ta yaku makonio ciana ciaku kĩrĩo nĩ thĩna na munango wa thĩna rĩhagĩrwo rothe ningĩ yakwethera rata ndĩrĩgorwe rũtirũthomaga narĩ nayo kĩagĩũthi macio mothe wĩkaga ũkenie ngoro yaku twahithĩra mũndũ twahithĩra mũrungu ningĩ marĩ ngumo makarinya na thĩna nĩkũrĩ mũgambo wahono umbĩrenda nĩyũmbũkaga ĩrĩ gũtĩokorwo nĩ nyama nĩkĩora haraga notegaire ciana indo ciaku ikagaya notamĩrĩngĩti ũtonga waku ũkainio gĩcanĩrio rĩmwe rwaku rũgano rũkagana guota rwathithia ena mũndũ wa gĩcũgũma twandaigua ingĩtoe wiki ĩno thĩ ndĩrĩ mwene
wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yende sana sana yengatia ndera mbere irie guthiaga kanitha nderona teniga tareki gutire bisanga ndakinya mubea njira tejeke upori kireke gatiale unyumbure thiri ciakwa ciothe iremwe tonanywa tonuthu turi na kama tukanywa tutari na yenya tugikatikaga indio ndina ciana igiri ningate ni bithi indio ndiboana Joni me mucii ni bithi kama unaelewa to have wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kogire kona gwĩtungumania mũno ona gũtuĩka nĩ njũĩ ũrĩa araigua ngoro ndakwendete biũ ta nyamũ no rĩu ndigũthũire no rĩu ũguo ũrona ndariĩtĩkia nĩ gwa kũrĩ methania ina mũtikarũa inyuĩ mũrĩako mũmũiguithania tawake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakeri nĩ nyongo igĩrĩ cia rogi mane na kwĩrira nĩtigĩrĩte mũrimũ wa ironda cia nda nayo kĩnjĩra nĩwendete mũno andũ ena thayũ kaingoma nĩ mũruagĩrĩra igĩrĩka icio Kĩthania ina mũtikarũe inyuĩ rĩ mũrĩako na mũiguithania tawake mũcio na gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakeri nĩ nyongo igĩrĩ cia rogi masirĩire nĩ wanyitire na ũkĩrũmia kĩambĩrĩria kwambatia mũrero na gwetha tũiganane no ndamenyire ngingo ndari ndĩrũaga mũtwe Ithania ina mũtika
rimonetwo nĩ gĩkũyũ nĩgethagia kerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi Gaibaniai Fire Nini ndakanuma mũno ndagwĩtĩio kanjĩra ngare na kũnyuma nĩmwaka kũhingũrĩra tarara ngari-inĩ na kũnjigagĩrĩra igenya tĩni ndombanire Geithaniai na mũtikarũe inyuerĩ mũrĩakwa na maiguithanie tũgake mũciana gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgethagia kerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi Gagwĩte makayũ Ndakirire ngĩrora mbere ngĩona harĩ na mũtino ihandĩ na ciandĩaga ituka-inĩ na maithari ngathiĩ kwa macĩ ngarugagĩrwo na ngarũmio takana ngahingũrĩrwo na gĩkoma ngathuthĩrwo mũno Geithaniai na mũtikarũe inyuerĩ mũrĩakwa na maiguithanie tũgake mũciana gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgethagia kerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi Wanewa mayau wanyigatira mũciĩ gĩthotanĩte wega mwana ngĩtũrĩrĩra nĩ kanyũyũ mũnengere etema kamenya kanyũi-inĩ karĩruo agĩkarĩrĩra gĩcinga mũneke mũcine guoko rũcio rũngĩ nĩ akamenya moki-inĩ ũrĩruo Geithaniai na mũtikarũe inyuerĩ mũrĩakwa na maiguithanie tũgake mũciana gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgethagia kerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi Geithaniai inyuerĩ mũrĩakwa wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Oririkana wanjĩra ũrĩa twendanĩte rĩũri ire mwethanga mwaga thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama nĩkĩona wone mũndũ agĩthiĩ akĩaragĩria njĩra-inĩ no ti kwenda nĩ thĩna angĩ nĩ gũkuĩrwo angĩ nĩ kũrogwo na magerio maingĩ ũri wakimia tũthiĩte gũcera inake
ikinikia wendo njume ũtwerekeirie tũgĩke oiki tondũ wendo witũ twendanĩire cukuru tũgĩthoma ngũririkana mbeca cia kũbanga ikia kombete wĩra-inĩ arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu ndagurĩti arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu ndagurĩti Nĩgĩte mũciĩ tũgathiĩ gũthambĩra nake ĩribatana tũgakuo nĩ boti na tũgakuua ndwano tũgatege thamaki tũkiumagara gĩerire aciari ake twathiĩ na tũtigũikara gĩakĩmera mbaĩmbaĩ no mũmenye mũthindo imbĩkaga irigũ gĩakĩmera mbaĩmbaĩ no mũmenye mũthindo imbĩkaga irigũ nĩtwakinyire ibatana na tũkĩingĩra rũĩ tũthambĩre nakĩo kĩng'ang'i gĩgĩũka kĩrakaire mũno nĩ kũhũta gĩkĩgũtha mbũti thwere twagaikio rũĩ twĩna mwendwa nĩtwageririe gũtubĩra nĩguo tũhonokie mĩoyo itũ na tũtanaimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye na tũtanaimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye nĩkĩaringire wanjĩra gĩkĩmũtinania maita merĩ gĩakĩgeria kũngaĩra ndimona ndakua ũi ndagũtigana ũ tonoguo ngĩũra maitho ndaririkana wanjĩre na nda yakwa nĩndageririe ndumĩre ndũwe na kĩng'ang'i kaba kĩnjũrage kĩngĩgũthwo nĩ gĩkuũ gĩthakame yake kĩiyũra mwĩrĩ igari cia ngemu nĩcio ciahonokirio na niĩ nĩingĩakuire gũtũranĩra wakinya rĩ tondũ ndikamwona rĩngĩ ũi wa njĩra twethire mwĩrĩ wake rũgamba kinya kĩanda ũyũ kĩnyua kagera gĩturie ndungĩ rĩragangeria ngai baba wakĩthunya nĩkĩ ĩna rĩkoro wareka ambĩria rĩreka na thakame yakwa ngĩrigwo nĩ nyinũke kana ndeikie rũĩ ngwe ndĩmũkinyĩre nĩndathaithirwo nĩ raiyere yakĩnde ũi kũhoreria ngoro ingĩkua nguo ciake iratona kamithi ngĩcinũkia mũciĩ aciari rĩrĩa monire ndegetwo nĩ andũ erĩ tũkĩrĩraga gwĩkĩge itũra rĩothe wanjĩra wakwa ũyũ hingĩ ũrĩ mũrarĩrie gwĩkĩge itũra rĩothe wanjĩra wakwa ũyũ hingĩ ũrĩ mũrarĩrie wakuatia ngaciaribũ ya wanjĩra ndamathaitha ũi mũhorerie ngoro tondũ gĩkuũ nĩ ciro ndacokagia biũ nĩ kwenda kwa ngai kũririkana ayubu atunywo indo nĩ ngai ĩna tuire ũndũ gwĩtĩkia kwa ayubu acokeire indo ciake maita merĩ enyua arakakwa mũkage kumukugwo mwaka ũicia wanjĩra tũmũririkanage wanjĩra wanjũrĩire ĩno ti kwenda nawe ngai baba ũige wanjĩra wega ĩno tũkonana nawe ngai baba ũige wanjĩra wega ĩno tũkonana kũu igũrũ we ngai baba ũige wanjĩra wega
wambateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Siko kanini watoiria tutuota mwamboko vitora ria madhaidi Siko ganti etogeka iretu kanini Nyaciari yake o marere marekia gokua Na motino wa baraine warethagana Tatawe agĩkoya nĩguo atererage akĩmenya nĩagĩa na ngogo ya gũkimũraga wĩra Ona mwere wa ciaria ke otaitete nyama akĩandĩkĩrwo mawĩra makũrutaga wakũheaga ngũrwe irio hamwe na ngũkũ na kũnganagia matumbĩ marĩa marĩkia kũrekio ciana cia ngathe no itirĩ wĩra ihutagia wĩrirwo gatahe maĩ no twe mĩrĩo Cito cia cukuru akoreire theru na indo iria tũrarĩrĩire hwaĩ ikumuthwo na icaine wĩrore nacio kana ihane mwanga mwe Irigũrĩa mwana wene aratande mwĩre oragia mwaki mbori ngĩathire mũgũnda ikerwo no cikũ thabuni ũrĩo nĩ ng'ombe mothe no cikũ ngĩmenya nĩwe mũhũthũ wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo cikwathomaga na thĩna na kũingatagwo kwaga kũrĩhĩrwo bithi akarute wĩra ona thoma kĩingatagwo agoka na bemwe Tatawe akaiguata kwĩrĩa ona ciake cigĩcindwo nĩ roni nyingĩ nĩ mũndũ ũthũire ũrũmine Ũndũ ũcio mandũkenagia tata wa cikũ wa ciana ciake gũcindwo kĩmathomo-inĩ nako kayũko ĩgagatemaga mwene nĩeciririe ũrĩa angĩruta cikũ kanini gũkũ thĩ nĩũndũ wa ũiru mwana wa mwarĩ wa nyina agĩetha thumu wa mbĩa orage cikũ agĩkĩra irio-inĩ ciake akĩiga kabati agĩthiĩ cukuru akĩmũhoera rũtha akĩmwĩra thiagatuĩre ng'ombe mabebe na ranji nĩngũrugĩire tũirio twaku twĩndiro arĩkia gũthiĩ mũgũnda nĩacerangĩirwo ndaciaranji gĩkinya atoimĩrĩte wendi wa mũndũ aratakwatigwo wa Ngai ciana ciake nĩcio ciakinyire kabere makĩona tũirio ndiro makĩhaka ta mũgathĩ
wene ririku erete ni wakugwa ciaka ikagwa kuo ngicenjama kĩarĩ itũũra-inĩ rĩa Mathaithi mũtumia ũcio aigaga mwita rĩmwe ndĩgi akiugaga wũi ciana ciakwa nĩ mandigaciona rĩngĩ Shagai nĩndĩkĩtie kuona Ngai ũrĩa wonaga na ngatũra muoyo tena kana gakwa nĩma Ngai gũtirĩ thomea tũĩ nĩatũmĩte werũ ũyũ njagĩrĩre na kahe gĩthima meremere gũkũ na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩire na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩire ngakĩraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa tarĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ũhũndũrĩte muoroto wa ciara iria cianjorotaga cionanĩrĩire thĩna ũkainamia mothiũ marĩa manatirwo merorere mũndũ ũrĩa ũgathira rũciũ ndĩ mũkenu nĩmenyete Ngai ndũriganagĩrwo ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ngakĩraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa tarĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakĩraga ngarĩra maithori ngarĩra mbona tayo ndiganĩirie Ngai nĩkũrĩ na hĩndĩ nĩndakuĩte ngoro ndarora ngona thũ cina hinya mũingĩ ndaiguithĩka hĩndĩ nĩnoya gũthira ithe nĩrĩo wandũmagĩra mũraika ndĩ mũkenu nĩkũmenya mahoya nĩmakinyaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga ndangĩraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa tarĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie. Thank you. Etagwo Bishop Ben Kamau nĩ wakuire kanitha wa JCM rĩrĩ etagwo nĩnyonete thaa inya ikirie kwĩhanda na nĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũtukinota na Inooro FM wĩ mwega wa mathaa watinda atĩa nĩ Juma na mathaa manakinya hau gĩkoragwo gĩgĩthaa kĩahutia mũndũ karamu ibuku na Biblia yaku nĩcio gũcaria nĩguo tũgĩcokereria thutha wa mohoro mathaa inya tũkorwo tũkĩingĩra hutia mũndũ university
At live mwena wa Facebook page ito itago Inoro FM, YouTube Inoro FM, TikTok Inoro FM, Instagram na Inoro FM _official. Kugule tuka murata witu tukiamukira mohoro mathainya koro ugiteka register ketumenye we trele hutia mudo we mwena riko na nikuria kwa 22989 eyo itago SMS na baito akiri muthenya mwega kirathimo kiega ni weekend dayo na tugacokeria Ngai ngatho ni gutugomania wega okumere tweregaine hutia mundu eroege ni twaye mweke ngi wa guthoma na kurunga micii itu mweke ngi wa guthoma na kurunga miturire itu 22989 oro ringi ni kundu gwitagwo SMS guthuka mwena ucio reke tumenye we watidatia na reke tumenye we uraigira thiini wa university wa hutia mundu we mwena uriko ni thaa 4 cia hwaini. Jeff Muga waithire haha nyundu wa mohoro ma thaa 4. Good evening. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. ngwatanĩro ya kotu gũkĩrĩra PSC hinga kiuga raheana ũhoro wa hinga wĩgiĩ itemi rĩao mĩtaratara-inĩ ya kũramata waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Atongoria mwaho-inĩ wa thirikari kuga marĩ na ũma President Ruto nĩ agathurwo itĩna rĩngĩ nĩ mũingĩ na Akenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya thogora wa igũrũ wa indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ. Harambe! Tukifanya makosa tumrudishe, si Kenya itaisha? Na utitishe sisi na tamu, sijui tamu ngapi, nani ataserve tamu ngapi, so what? Indo iria raw material irathondeka indo iria mwananchi wa kawaida araria ciehererio tax nigetha ongorwo ni indo ta mutu igwe ona no kwirwo turero meaning ya pathways na ndo no tutie turero pathway fulani ni masukuru Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ kotu nĩ yagithĩtie kĩene mĩario ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda na waki wa manyũmba Charles Hinga, akiuga atĩ ngwatanĩro nĩ yanyitire itemi harĩ gũthondeka mĩtaratara ya kũramata waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Mwandĩki mũnene wa kotu gũkũ bũrũri-inĩ Francis Atwoli augĩte gũtirĩ handũ makuruhanirio ũthondeki-inĩ wa mĩtaratara ĩyo, akiuga ũhoro ũrĩa Hinga araheana ũrĩ na ũhinga mũingĩ wa kũhĩngĩca mũingĩ. Rĩu ngwatanĩro ya kotu nĩ yũrĩtie thirikari ĩrĩmĩre thiritũ njega gatagatĩ kayo na ciama cia aruti a wĩra nĩguo gwĩthema ngucanio cia mahinda kwa mahinda na aruti a wĩra. Kotu ĩheanĩte mũrũgamo ũcio thutha wa thirikari gũtetera mũrũgamo wayo wa kũhũthĩra kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kĩrĩa kĩrengagwo mĩcara-inĩ ya aruti a wĩra gwaka mĩako ĩngĩ ta mathoko. KOTU is one of very few organizations that had the privilege of drafting the act and the regulations. In fact, they are represented in person. You can build houses, but if you're far away from those social facilities, schools, clinics, workplaces, then you not have solved the problem. That's why in the Affordable Housing Act, it says it is the construction of affordable housing and associated social and physical infrastructure. And we are not only using that housing levy kujenga hiyo affordable housing. We are using it to build the markets. We have now 260 markets going on in Kenya. Atongoria mwaho-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩu maugĩte mena ũma atĩ President William Ruto nĩ agathurwo nĩ mũingĩ gũtongoria bũrũri ũyũ itĩna rĩa kerĩ. Makĩaria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria acio ningĩ nĩ magithĩtie kĩene aruna wa mũng'ethanĩro, makiuga makoretwo magĩtheremia ũteti wa kũgayania mũingĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Urugari wa kiuteti uthiete na mbere na kunyita thinga guku bururi-ini. Atongoria aria megiritanagia na mwahu wa Kenya Kwanza magithie na mbere na gwakiriria urugari uyu na gukirira aria makoretwo makiruta mahitia thirikari ya Kenya Kwanza. Na utitishe sisi na tamu, sijui tamu ngapi, nani ataserve tamu ngapi, so what? Mwahu umwe wa ngwataniro ya Kenya Kwanza ugitongorio ni muteithĩrĩria wa President William Ruto niwe Faruk Kibet, mutongoria wa aria ingi bunge-ini Kimani Ichung'wa hamwe na muhiuria wa Mucharisha Silvana Sosoro makiaria mari kaunti-ini ya Bungoma moritie atongoria guku bururi-ini gwithema gutuhuka miario ingigayania Kenya. Haujamaliza hata quarter term. Ilikuwa rahisi kumaliza kama ungeweza kuconvince wabunge. Wabunge si wengi, ukashindwa kuconvince. Wakenya milioni 50 utaweza namna gani na hiyo hasira yako yote? Mwena-ini wake Minister Nyafara Musalia Mudavadi nake ari kaunti-ini ya Vihiga oritie aikari kaunti iyo kwaga kwehera thirikari-ini. Aha Mudavadi agitariria ari na mwihoko President Ruto ni agathurwo itena ria keri. Hatuwezi kuja hapa alafu tunalalamika Raila amefanya hii, Orengo amepeleka delegation, nani alifungia wewe mlango? Uteti wigie urumwe gatagati-ini ga kiama kiria kirathana kia UDA na kiria kia ODM igiakiriria kaunti-ini iyo. Mudavadi agitariria kuri na uhotekeku wa kubwo kwa ngwataniro nomu gatagati-ini ga ciama ici cieri. Indi nake Senator Godfrey Otsoti agikinyiriria kiama kia ODM no githiete na mbere na kwihanda. President Ruto and myself were on the front line campaigning for our elder brother Raila Odinga to become the chair of the African Union Commission. That again was a way of saying that we can work together going forward. ODM is the party that has stood for Kenyans. We may have changed our tactic from hard tackles to soft tackles, but we are for the people of Kenya. Maya maroka riri nake munini wa President Professor Kithure Kindiki atongoririe mwahungi wa Kenya Kwanza kaunti-ini ya Machakos thiini wa igongona ria kuhothithia mbeca cia kuhura njeki aikari mwena ucio kuria thiete na mbere na gutetera mubango ucio agiukirira othe aria makoretwo makiregana naguo. Tusimame na wananchi saa hii wakati hakuna kura, ndio siku ya kura tuwe na kitu ya kujitetea nao. Ukipoa pesa si ya kununua sweta na si ya kununua tanki ya maji, ni ile maneno tunaita income generating. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Atongoria mung'ethaniro ni mateterithitie muoroto wao wa gutigirira President William Ruto egutongoria bururi uyu o itena rimwe. Makiaria mwena wa Changamwe kaunti-ini ya Mombasa, atongoria acio matongoretio ni ura wari munini wa President Rigathi wa Gachagua na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni moritie a Kenya magokira tene guikia kura ya kuinukia President Ruto niguo atige guthii na mbere na guthukia bururi uyu. Mimi nauliza watu ya Changamwe, kama hii mtu ameiba kila kitu first term na anataka kura zetu, tukifanya makosa tumrudishe, si Kenya itaisha? Mnaweza fanya hiyo makosa? Saa ngapi mtaamka watu ya Changamwe? Hadi saa 10? Mtachelewa. Mtachelewa. Saa ya kufunguza Kasongo ni saa 7 usiku. Harambee! Amwe noguo ni magithitie kiene tabarĩra iria atongoria mwahu wa thirikari makoretwo magitwarithia na mbere matura-ini cia kuhura muingi njeki makiuga ucio ni uhuthiri moru wa mbeca cia muingi thirikari irongoreirie kwimathira ngumo ya kiuteti. Ati wanafanya women empowerment. Tumeambia watu wetu, hiyo ni pesa yenu, hiyo ni ushuru wenu, kuleni na alafu museme one time. Lakini hiyo pesa ya Kasongo uchungane naye, iko na demu ya jenzi. Sasa hiyo pesa ni ya kukuliwa hapa town, usipeleke nyumba. Pesa ya examination there was nothing, it was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo, ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5 ikapelekwa katika atidio ya examination. It is going to be difficult to offer quality education or if we do not get a solution to the continuous and persistent underfunding of the sector. Nĩndĩratanya minister atĩ nĩegũtũthomera budget ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩra mbia mũhuko-inĩ wa mũingĩ no ti kũimbia kĩondo gĩa thirikari. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwandĩke handũ o hothe ategemeaga gĩbarũa kĩrĩa gũthiĩ ũrute ũheo ciringi 200 nginyagia ciringi 400 nĩ matikahutie kĩndũ gĩtagwo irio. Atongoria mohoro-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kunĩra maitho ciĩko cia ungumania iria ikoretwo ikĩhithĩrio mahinda kwa mahinda
nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Nancy Gathũngũ, na ungumani wa ica ikuhĩ nĩ wa kũra kwa makĩria ma ciringi bilioni 16 rũhonge-inĩ rwa marĩhi ma ũkũrũ-inĩ NSSF. Na tũrĩa Joseph Wachira aratarĩria ona wa Kenya no morotetwo nĩ ũndũ wa mũtugo wao wa gũkombaga mbeca cia thirikari mũbango-inĩ wa Hustler Fund ĩndĩ makaga kũrĩha. Kuringana na wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari niwe Nancy Gathũngũ gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa kũramata marĩhi ma ũkũrũ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ NSSF rwaya gũkorwo rũroreirwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 16 mwaka-inĩ ũcio ũrathirire wa kĩgĩna. Kumana na hamwe na mangĩ, rũhonge rũrũ kũigithia mbeca cia Kenya biacara-inĩ itarĩ na umithio iria thutha-inĩ icũngĩrĩirie hathara wĩitangĩki gatagatĩ ka mangĩ. Nĩ ũndũ wabici ĩno ya mũthũrimi wa mathabu ĩrauga ũratũmĩte ona rũhonge rũrũ rwage kwamba kũrekereria mathabu maruo ma mwaka ũcio wa kĩgĩna nginyagia hĩndĩ ĩrĩa rwahinyĩrĩirio nĩ wabici yake. Na mũbango-inĩ wa Hustler Fund ũrĩa wahũragĩrwo ndebe na njĩra nene nĩ thirikari ĩno ĩkĩoya wathani, kũrĩa yugaga ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra njega ya kũheana ngombo kũrĩ Kenya ĩtarĩ na maciaro ma igũrũ. Rĩu nakuo mwandĩki mũkaru wa biacara nini nĩwe Susan Mang'eni arauga Kenya makinywo milioni 10 matirĩhĩte kĩgĩna gĩa kinywo ciringi bilioni 6, na ũguo thirikari ya gũcũngĩrĩrio gũkanja thirĩ ũcio kũrĩa arorĩtie mbunge kũhĩtũkia ciringi icio bilioni 5 makĩria thĩinĩ wa bajeti. No wa mwanya makĩria nĩ atĩ thengia wa ũguũrio ũyũ wa mahinda kwa mahinda kuma wabici-inĩ ĩno ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, atongoria thirikari-inĩ na nginyagia kĩama-inĩ kĩa ODM kĩrĩa na hau kabere kĩarutaga thirikari mahĩtia na makĩria mũno gũka nĩ ngukumio, rĩu othe maroneka gũkorwo kĩondo-inĩ kĩmwe gĩa kunĩra ritho ciĩko ta ici amu matikoretwo magĩciarĩrĩria. Nĩ wĩra wa mũmbunge o wothe gũtekũmakania mwena ũrĩa athurirwo ku make sure atĩ thirikari nĩ ya hold to account na morie ciũria iria ibatarĩkaine ũrĩa mbeca ciatũmĩrirwo na kũrĩa itwaretwo na ciatũmĩrirwo nĩkĩ. Na tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa maheirwo nĩ Wanjikũ, wĩra ũrĩa mũnene mũno. Ndũng'ũmĩrie na nimĩte mwena wa Mũrang'a Kĩgumo, na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mathomete degree ĩgiĩ maũndũ megiĩ economics, finance na accounting university. Ti andũ matarutaga wĩra na ti magoti tutarutaga, no mbeca kũrĩa cithiaga kũu nĩkuo mbeca ciraga irathiĩ ikorĩra. Tũgoka gwĩtio ingĩ ũhoro ũyũ wa corruption ingĩenda kesi ĩno ĩkorwo ĩgĩkwo thutha after 6 months thutha wa kesi ya corruption ĩgakorwo ĩrĩkanĩtio nayo nĩ igoti. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ũthingatĩte mbunge ya bũrũri ĩthũrime na kinyi ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩguo kũhatũra Kenya kuma mũrigo-inĩ wa kũrĩha magoti maritũ, kuona nginyagia rĩu ngarama ya mũtũrĩre no ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩrĩ igũrũ makĩria. Maugĩte thogora wa indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ ndũrĩ wagwa, makiuga thirikari ĩngĩgathĩka magoti mangĩ makĩria watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ mũtũrĩre no ũritũhe na njĩra nene. Mwandĩkitũ Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na mbere na gũthinĩkania Kenya mwatũka-inĩ mũceke na gũtiga mĩhuko yao ĩrĩ mĩgarũranie, kuona kĩrĩa kĩaingĩra gĩtikoretwo gĩkĩhurũka. Ndeto ĩrĩa ona ya kwĩhĩrĩria wona ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ yahĩtũka nĩguo gwetha kĩgĩna kĩa bajeti ya bũrũri. Daniel Kĩmani wa Gĩtaũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Ona kũngĩthiĩ ũguo kũrathiĩ, ona tũhũtũkie finance bill ĩno ĩroka na mũtũrĩre no ũrongerereka, ndirona ta gũkwenderea kwagĩra, tondũ tũngĩenda gũteithia wananchi nĩ tweherie indo iria raw material irathondeka indo iria mwananchi wa kawaida ararĩa ciehererio tax, nĩgetha okorwo nĩ indo ta mũtu igwe, okorwo nĩ indo ta cumbĩ, okorwo nĩ maguta, nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia nĩwe Nelson Gĩtonga, augĩte thirikari ĩrĩ na mweke mwega wa kwandandũra ũtonga ũndũ ũmwe na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gwaka iganda na kũiga rĩera rĩega rĩa wonjoria rĩrĩa rĩngĩgucĩrĩria aigithia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, ĩndĩ gũcenjia kwa magoti o mwaka nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa marĩkĩtie gũthĩnia bũrũri. Wambe no nyanjuge garama ya mũtũrĩre nĩ thire yaritũha, agakora magoti no kũgũra magoti, wakĩrĩ okorwo ta gĩthomo, bei ya gĩthomo ĩkorwo ĩrĩ igũrũ mũno, aciari matirahota gũkorwo magĩsurvive, kũrĩa andũ matirahota gũkorwo mbere twarĩa maita matatũ twarĩa maita merĩ, nĩgũkorwo garama ya mũtũrĩre ĩrathiĩ ĩritũhĩte. Koguo njũrie president witũ na ambunge aitũ thiĩ mũnyanyie magoti, ona finance bill yoka
agereire muno ule mugota kunyanyia magoti nigetha akenya magikona mweke wa gukorwo magitura thiini wa bũrũri wa Kenya. Karangi wa Wanjikũ nĩ mũteti na mũtongoria kuma mwena wa Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, akiuga mũkenya ahĩtanĩtwo nake nĩ magoti atamenyeke gwake kwega nĩ kũ. Wa mbere ngĩaria ũhoro wĩgiĩ thogora wa indo thĩinĩ wa matũra ti igũrũ mũno, tondũ thaa icio no ũngĩingĩra thĩinĩ wa nduka wĩna ciringi 1,000 ndĩraihũria kamũhuko ga ciringi 20. Nĩtũkoria thirikari itũ atĩrĩrĩ, thaa ici kũnia rĩa mbembe rĩ nĩ ciringi 4,500. Ũrexpect mũndũ ũtarĩ mwandĩke rĩ ekũhota gũkimwo atĩ nginya gĩthomo ũrĩa kĩgĩire goro. Mothe kenda ikũmi ũyũ nĩ thĩna ũrĩa wohithanĩtio na mĩcara mĩnene ya aruti wĩra thirikari-inĩ na makĩria atongoria a kĩũteti, ũndũ ũmwe na mahoro ma ungumania kũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩnyuĩra kagera. Ũngĩtua kũrora ta thaa ici ũhoro wa ngirigaca nĩ marongerera tax na 5% ĩrĩa ĩgũtũma thaa ici indo cia mũrĩmi cikaga gũthiĩ ũrĩa ciagĩrĩire na irituhe makĩria. No ndũrie thirikari mũno nĩkĩkorwo ĩkĩrĩti mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha mbeca cirakorwo ci mismanaged ciakorwo cikĩanjia maũndũ ma industrial park nĩgetha anake makorwo makĩona mawĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro muciĩ watu ginotana. Kamishina wa kaunti ya Narok Kipkech Lotiatia nĩ orĩtie arĩa othe marathiĩ kũgũra mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo makambaga gwĩka ũtuĩria mũiganu wa wabici-inĩ cia mĩgũnda nĩguo kũnyihia ciĩko cia ũitangi wa thakame iria ikoretwo ikĩonekana kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ngucanio cia mĩgũnda. Akĩaria na andĩki a mohoro, abitha ũcio wa rũhonge rwa wathani wa matũra augĩte nĩ kĩeha kuona andũ aingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa ngucanio cia mĩgũnda, kũrĩa arutĩte mũkana kũrĩ ene mĩgũnda arĩa makoretwo makĩenderia makĩria ma andũ erĩ mũgũnda ũmwe, akiuga nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Ukiuza shamba ambayo iko na hatimiliki lazima ipitie land control board. All sub counties wako na land control boards ambao ni gazetted, na ni hiyo ndio kamati ambao ni halali ya kuhakikisha kama kuna shamba unataka kubadilisha majina lazima upitie land control board. Watu wengi wamehangaika na wameumia kupitia watu ambao wanafanya agreement, unaenda kufanyia mtu agreement bila familia yake ama hata aelewe unafanya nini. Muwe mwangalifu kabisa. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Arĩmi a ngũkũ kuma itũra rĩa Kahero wodi-inĩ ya Karai mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa gĩkundi kĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Korea kũmakĩra kĩaga kĩa ngũkũ na kũmathomithia njĩra cia kũhĩtana na mĩrimũ ya ngũkũ ũndũ ũmwe na gwĩthondekera irio cia ngũkũ nĩguo makahota kwĩrũgamia. Arĩmi acio maugĩte gĩthomo kĩrĩa mamũkĩrĩte nĩ gĩkũmateithia gũtoria mĩhĩnga ya ũrĩmi wa ngũkũ, kũrĩa gĩkundi kĩu kiugĩte nokĩo kĩrĩmethagĩra thoko ya matumbĩ mao. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Itũra-inĩ rĩa Kahero Kikuyu turacemania na arĩmi a gĩkundi gĩa Kahero Poultry Farmers arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra gĩthomo kĩerũ kĩa ũrĩmi wa ngũkũ kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Kopia kuma bũrũri-inĩ wa Korea, gĩthomo kĩrĩa maugĩte atĩ gĩkũmahotithia gũtwara ũrĩmi wao wa ngũkũ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ ta ũrĩa Karongo wa Mbũgua aratarĩria. Tũratwarana nao nĩ mambĩte gũtũtwara gĩthomo kĩa mĩrimũ ĩrĩa mũno ĩkoraga ngũkũ, arĩ tũrawĩka ũyũ practically nĩguo mahote atĩ kũmenya nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoragwo gũkũ mũno, kana yoka rĩ tũkũhota kũng'ethanĩra nayo na njĩra ĩrĩkũ. Kenete mũno tondũ nĩ tuonete nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku mũnene itũra rĩrĩ, tondũ nĩ tũramenya twarĩithia ũrĩa kwagĩrĩire ngũkũ na tuone market nĩ tũkũhota gwĩkĩra mbeca mĩhuko. Na kuona ũrĩmi matukũ-inĩ maya tũrĩ ũrĩ na mweke mũnene wa gũtura mĩeke ya mawĩra, Joyce Nyaruirũ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ augĩte atĩ matiroya gĩthomo gĩkĩ na ũhũthũ, ĩndĩ makĩoete ta mweke wa biacara. Nĩ ngoragwo ngĩenda mũno community ĩkorwo ĩkĩmenya to kwandĩkwo kwĩ wĩra mangĩruta ũngĩkorwo ũkĩmĩteithie young mothers na young fathers ona andũ ta ya abudabuda. Rĩu mangĩona ũrĩa tũreka tũrĩ aciari na mone ũrĩa twĩkĩtwo nĩ Kopia ũhoro wa ngũkũ ta ici, tondũ rĩu nĩ tũgũkĩambĩrĩria kuoya matumbĩ, twambĩrĩrie kũgetha greenhouse, nĩ tũgũkorwo twĩna gĩkeno kĩnene mũno. Arĩmi aya oho nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa gwĩthondekera irio cia ngũkũ ciao cirĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ, amu ngarama ya irio nĩ ĩkoretwo ĩgĩcokia arĩmi na thutha, naho makĩamũkĩra gĩthomo gĩa gũthaitĩra mĩrimũ ya ngũkũ. No nĩ mambĩte gũtũtrain ũhoro wa feeds formulation, iria tũngĩthondeka irio cina
ciina high quality na irio cikuhota ati itikuhumia murimi. Tuonete maundu manene kugerera project icio, oneno ya greenhouse nituhandite cucumber na nituhandite hoho, onacio no turona ati ihinda ciacio yakinya kugetha, onacio no tukuona mbeca na twikire mihuko. Murugamiriri wa ruhonge rwa kopia goko bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Kim Jong augĩte atĩ gĩthomo kĩrĩa marahe arĩmi nĩ gĩa kũmahotithia kuongerera gĩkĩro kĩa magetha mao na makorwo marĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩrĩma kĩrĩu. Major challenge for smallholder farmers are market access. So far they used to sell their product to middlemen broker, but we want to encourage them to create new market. So through this project, I hope we can find out another market. Riboti ya ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kahero Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti yo ya Werũ wa Mwangi nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenderea ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Ũtukũ wa Jumamothi ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa karĩndĩ wa ndeithi mena Mankush magĩgũtwarithia nginya Gathumondo. Ũhutia mũndũ ndũgetigĩre wĩna wa karĩndĩ wa ndeithi na Mankush ndũngĩarĩrio nĩ mũndũ. Mũhutie. Here we go. Ndĩtĩkĩria ngũrie kĩũria mũndereba wa taxi kana bodaboda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ roywo no ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũgano. Rumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu.
waririkanwo Jaya Shiro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mokaririkanwo Beni nane ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona mwe waririkanirwo Beni nane ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona mwe waririkanirwo Shiro nĩndĩrigĩire gũkinya Shiro ngwĩhotora kinya kinye Shiro nĩndĩrigĩire gũkinya Shiro ngwĩhotora kinya kinye Jaya Shiro nano nginya ngĩmĩtonyire Samueli ndũkĩmuona Jaya Shiro nano nginya ngĩmĩtonyire Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma Jehova Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma Jehova Shiro nĩndĩrigĩire gũkinya Shiro ngwĩhotora kinya kinye Shiro nĩndĩrigĩire gũkinya Shiro ngwĩhotora kinya kinye Erikana naturaga ona ndonire nikiuracaria erikana naturaga ona ndonire wena kĩndũ gĩa kũririkanwo Shiro kũu nokuo kĩngĩoneka wena kĩndũ gĩa kũririkanwo Shiro kũu nokuo kĩngĩoneka Shiro nĩndĩrigĩire gũkinya Shiro ngwĩhotora kinya kinye Shiro nĩndĩrigĩire gũkinya Shiro ngwĩhotora kinya kinye Mutumia Shiro kũu nokuo ngĩonekera wenda mũciĩ mwega mutumia Shiro kũu nokuo ngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ Shiro kũu nokuo ngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ Shiro kũu nokuo ngĩonekera Shiro nĩndĩrigĩire gũkinya Shiro ngwĩhotora kinya kinye Shiro nĩndĩrigĩire gũkinya Shiro ngwĩhotora kinya kinye gũkinya Shiro ngwĩhotora kinya kinye Shiro nĩndĩrigĩire gũkinya Shiro ngwĩhotora kinya kinye
rwimbo muthikiriria rwetagwo Shilo ni rwa Mankush na nä twambagä na ruo ithaa rä a gå tia må ndå na tũire ũmũmĩte thutha yũrori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe citũire imũmĩte thutha yũrori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe citũire imũmĩte thutha wĩtagwo mũciĩ ũtuginota Inooro FM na thank you so much nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku na nĩ juma ya tarĩki 7 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2025 Facebook itũ ĩtagwo Inooro FM, YouTube Inooro FM, TikTok Inooro FM, Instagram Inooro FM_official koguothe tũkinyĩra na njĩra njega woni waku kĩũria gĩaku 22989 yani namba ya SMS kana nĩmerigwe kuna kũtwarĩrie no mothe university wahutia mũndũ nĩ wambĩrĩria wega officially gĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ ndĩ mwega endwo ngamenyererwo na ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo okatũhutie mũndũ gaka nĩ ndũndũ ndũndũ ũmwe nĩ gũtirĩ kĩhĩ gĩtarĩ gĩathiĩ na rĩera gũtirĩ kĩhĩ gĩtarĩ gĩathiĩ na rĩera gĩtarĩ gĩathiĩ na rĩera kuga atĩa ũguo makaga nĩ andũ agima mũndũ nĩ mũgima kĩhĩ gĩathiĩ na rĩera atĩa gĩathiĩ rĩera-inĩ ĩni ufly ĩni kĩhĩ gũtakĩrĩ gĩtarĩ kĩagwo kuma mũthĩ igũrũ kuma mũthĩ igũrũ nginya thĩ ti rĩera-inĩ nĩ rĩera-inĩ nĩ gũthiĩra rĩera-inĩ rĩrĩa ũkũgeithio mũno nĩ andũ a kũrĩa Kilimanjaro kũrĩa Shamata Kilimanjaro Shamata thank you na kanitha wa AIPC nĩ andũ a bata mũno marathikĩire sisters igĩrĩ cia my brother arĩa magũthirwo nĩ ngari kũrĩa Kikuyu oi poleni sana tũramathikire na andũ a Kilimanjaro Ngai amarathime mũno na mũtongoria kwa njoro atongoragia wa ID MC ararĩ wa independent nginya arĩ na kanjũ mwanake wonderful yani rĩ ndio kana ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ ega still matũraga kũrĩ andũ ega nĩ kũrĩ andũ ega matũire matũraga andũ a kũrĩa Shamata Ngai amũrathime mũno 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 nĩ ndĩrakenirio nĩ inyuĩ no nĩ ndĩrarĩrire nĩkĩ ũkarĩra gũtigwo nĩ ciana igĩrĩ it's sad ndinahota nginya gũikara hau na njĩre Mr. Derito ũrĩa arĩ mũthoni wakwa Ngai akũrathime yes my daughter nĩkuo ahikĩte Ngai amũrathime mũno Mr. Derito no akanitha wa PCA masalimike sana na makĩigue maiganĩire na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Wanjiru wa Kĩama Mrs. Wanjiru Kĩama that's very good you know her niĩ kwaja ngeithĩtio nĩ mũtumia nĩ njiguaga ngoro yakwa wega aigua nĩcio ndakwambĩrĩria nacio mũthĩ rĩu ũru waku rĩ ũragĩra ngeithi ciarũme aca mũthĩ rĩu wa Karĩndĩ ũranjĩciria atĩa aca in fact mũthĩ ndigũkũhe ona ngeithio na ĩmwe ya mũndũrũme ũmũthĩ ngũthiĩ na ladies only my goino kakona ciakirwo ndĩ ũgeni ukenia wega otherwise mwega bishop njikarĩte wega karibu sana family yako nĩ njega nyina rwa wakwa ndarĩ na ũru mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ ĩyo mwagothire ũgĩtokanĩra mũkaguo rĩu mũndũ ekaga thĩ na kanya ningĩ ũkwaga kũgana waku ngane ũgane ũrĩkũ na njĩra arũme othe tondũ kwanja ũmũthĩ tũraria ũhoro wa how to prepare your partner in her old age or his old age. How to prepare your partner nĩ ũndũ wa ũkũrũ-inĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩthumbũrĩte family ta ũkũrũ ũrĩa ũngĩharĩria mwendwa waku nĩ ũndũ wa kahinda ga ũkũrũ-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩthumbũrĩte andũ ndũĩ ũtindaga gũkũ Nairobi atwauma haha wĩ Isiri wauma Isiri wĩ Umoja thiĩ mĩgũnda-inĩ na nĩkuo tũthikagĩrĩrio mũno ũkore andũ erĩ
muthuri na mutumia no ni undu matiaharaniriirie ukuru wao ri magakorwo mena thina uihurite kinyita kana ni kinyita kinyita ri ni kiria kirikaga mai-ini athuri magitaga mairite ni mamuratina tumata agwata muratina waihura matakanu wa bishop Ino que muore ya shiro no guiña que te toñire Samuel ino que muore ya shiro no mukami no wito na ruga muratina ni murata wakwa no ndege gucera gwake to ni ruga muratina asa ndukiaga no ndege gucerera mwenja mai no hari akiaruga kwa muratina kiuba na wanyang'ere no wanyang'ere ri wanyang'ere ni arahonokire ni araruga soda ndararuga muratina araruga soda na arajirire ugathi gwake nganywe juice arahura na blender tukanitia matunda ndio kana mari kenyita asa riu ri muikaranirie wakarinde wina thina muingi muno ukuru-ini na ndiwe kana wamenya thini wa kihiko ngwire kaundu toyi thini wa kihiko mufataranagia muno ukuru-ini ukira wi thini no we thini ri niguo ubangaga uria ukuru wanyu ugakorwo hana ndikanona uria ukuru wanyu ugakorwo hana nona na taruri dekatiriri guikaririo riri watwira you need each other more in your old age gukira muri ethi guikaririo riri ndara nyina aronekereria thirari no mufuto uyu ni bitagwo thirari na thuruari guku depend we wako anegereria ndaharukia ndamuguthukira ndamuguthukira ri agomera riu ajira atiriri tukomete na ngara na ni akomeire aja uguo ni wagikai no tanjira turiukira ate niki murare mone gukira niki na mukire na maguru ni muritu no ni muritu kugira na ni agomera na rorete iguru na ni ni nderu ajuri atiriri uguo ni weka na ndiri na uru mundu wako no njira atiri no rathie wira turiukira ate na reke nguire ni twagiika ni gukura no ndire rateithia gutira rateithia uri ongi no me ana muikaria na maru ngiokaja ri wadi guthikiriria wadi guthikiriria my question is very simple my question ndigukwira gugutonde mukiu no gwira nguria atiriri neigana akuru daici matari manina mwana thiini wa ngoro ciao matari manina mwana thiini wao tondu wakura ndwagi ni kunina mwana ndwagi ni kunina mwana we don't become mature gwaku nyumba ndwagirirwo ni kunina mwana mundurume wothe ni ari kihi thiini wake na kihi kiu kindu gugiukire murikitie kurera na mwikwanyu last time ndakwirite andu aria marerete na makarikia na magathomithia ona gachohi no manywe na matigagwo muciĩ rĩu marĩrĩ ciana nĩ ciumagarire ni ciumagarire acio no ona kunyuma ngere kunyuma no magunde no manywe ndika na mekwao don't forget mekwao tondu kindu kingi kiuru muno ni unywe ndurikitie kurera na nduri gwaku wi mukombori ugakinya nyumba ugakora kumuri ni uhingeirwo nyumba na wi mundurume na wi muriu na uma kunyua na ciana ri tumite thukuru koguo cietigia ndeka 15 ciuke na nyumba nehi ni nyumba nehinge na wi muriu na wi hau magukora murango-ini niki baba maiga
Ndokoga. Maiga. Togekate. Ahodo kihingure. Tikuburito. Tikuburito. Baba togwekate na turira kuruta uniform. Oria inyoko. Muthuri wa mucie. Noya. Noya. Mundurume ucio akuaga na thiini. Akua na thiini agatigwo gicero. Gicero. Nona? Gikorogo chakia mundu. Gikorogo chakia mundu. Na nindakwiriria atumia me iheo igiri. Iwe. Kimwe kia mbere ni gukuhoreria woka wi muthogothani. Na gia kere ni guguthogothania riria we muhoreru. Ni gukuhoreria riria utari na thayo. Na gia kere ni guguthogothania riria uhorere. Uje mundurume wa kroni ciana murango-ini aikarite thi na nyumba ni ige na ni muriu. Mundu ucio very useless. You feel very useless. Number 2 njohi yagirwo ni kunyuo ni investor. Mundu aingirie milioni 3 milioni 4 every day. Aragira tuceki haria ni aigana ucio ru no anyue toti. How many are there? Ndio geitwo yuri mundurume wa gatatu wagirwo ni kumenyua ni idiot. Kirimo na kirekanio ni kiugite riu njire atiriri aya mathikiriria ri hari category icio wagoheta ri category ni riku acha ninge kanini tikoruga guthea irio man kush. Yes wakarede ni ndakwira ni ndakugirio nywe no ndukirore category ire ri njona kana de millionaire kana de keribu na mundu rahuruka. Wakarede kuhariria mwenzako nigetha mukure wega ri heru boda-ini torero tagwatiriri uthiro nyinyi waku uria ukwenda kenia ngoro yaku uria ukwenda no ni ukarugama mbere ya mwathani weani uria wekire na indo ciaku tondu ukururiaga withi ndukareke ngoma nange withi waku ukuruga koro tari kindu kenyine giki undu uria muru nyonete thino ni mundu mukuru ina thina to na guria jino kugurira jamathe rikia ifugo kiu undu uria muru nyonete thino ni mundu mukuru ina thina na riria ri mwithini ari na indo ciake ngao ya Ngai ndeithio kuru-ini wakwa wakaridi unuruboro kwa na mundu mukuru wina thina gutiri kindu icungi ta mundu mukuru wina thina na ndari na wendo ni mukuru au na hau anga ni ingiongereire ena thina na ndari na wendo ndarendwo mucii ndarendwo kambi tondu kambi umiraga mundu wina kanyamu gake mundu watinda gwake wega wina tuindo arenda guthie kuhuruka ukachap na mabesti unaona yani ugaikara mtaa na mtaa ni uikaragwo kafu ndiukani ni umenyaga mundu egukurari ni anegeragwo kafuku ga kambi gagwika atia kafuku ga kambi ri gakorwo kandikitwo mawatho ta matano watho wa mbere ndukerore ria ngi makinywa cai utekunywa so no nginya ukiumira kambi ukona mbeca kugura ke cai ndukagucie thigara ithire utahete uria muriganite Aroga tatu tugatangirire nyama ya thuri wa koraidi nangi watho wakana naguo wa kambi
wageithio ni twana tukiuma thukuru tuhe mbeca tugure thwiti no nginya ukorwo na mbeca ukiumira kambi watho wa gatano na wa muico niguo wa bata muno ndukanoimire kambi na silipa nĩ maraigua ucoketie moko na thutha uguo nĩ kuga ukuĩte mwana hatari na thutha na nĩ wagithia nĩ irũngo nyakera Nyakera nĩ mũrata no kada njega na ũthiĩ ũngĩtagwo irũngo wa kĩrere rĩ amekusalimia sana ũkũrũ ũrĩaga wĩ the greatest message of the week. Yes na kuria ri ti kuwa nĩ irio cia nda nĩ mũrauma na thutha na mũkaguo mũgathi mũkĩnegenanagia mũgĩkaga atĩa mũkĩaragia guo mami mwe nĩ ahũrirwo nĩ baba akĩũra mami wanyu agĩteng'erera mbembe-inĩ ateng'era ũguo rĩ agĩkora mũthongorima akĩhũgũra akĩra baba atĩrĩrĩ no coke mwana wa rũgũro hau hena irima na nĩ baba mũteng'ere ithuĩ mũtumia ũcio na ateng'eretio rĩ ndangĩenda mũrũme agwe irima-inĩ aunĩke kũgũrũ aca ndangĩenda tondũ gũteng'erania rĩ is part of the contract akĩhiko no nginya mũrĩmbũthana nĩ ndĩgũteng'eragia maita merĩ o wiki ndikanona kũprepare ũrĩa mwĩnake nĩ ũndũ wa ũkũrũ wanyu nĩ kũmuonia nginya ta rĩu rĩ ndatigire kĩbeti ngari-inĩ nyina yaro wakwa kĩrarĩ kaigua acari thiũrũrũkire hau kathiũrũrũka karora mĩbuto kinya baina yanjũria atĩ kora ĩkĩrĩte mũbuto ũrĩkũ ira aja itarakĩona kĩbeti ndĩramũria nĩkĩ ũrenda ĩbore ona no baragwo ngai ũnjia nĩ baragwo mwana wake na Jose Gatutura aruta rwĩmbo rwĩtagwo mũbori woma nĩ mũtumia waku ĩyo rĩ nĩ preparation ya harĩ ũkũrũ-inĩ ũkũrũ ũyũ ũkũrũ ũgĩkinya ũkũrũ rĩ mũtumia waku kana mũthuri waku rĩ agĩrĩirwo nĩ akorwo ahana your brother kana your sister nĩ ũrĩa mũingĩranĩte nĩ ũrĩa mũtonyanĩte tũrarĩrĩria mĩaka ĩrĩkũ mĩaka rĩrĩ ta kĩgoci wa imeri mũthuri ta kĩgoci wa imeri mĩaka-inĩ ya ti mũndũ wa gũkũmakũma mũtumia kana kaguka wa Naivasha acio ti andũ wa gũkũmakũma atumia no kana irũngo wa Nyakera irũngo wa Nyakera no kũma nĩ mwana ucio no akũmane bado kijana so tũrarĩria mĩaka kuma 60 rĩu mũkurima tatwĩre wĩna mĩaka igana mũkurima mũrũngarũ rĩ atwĩre na mĩaka igana ndĩmwĩre na nĩwe mũkurima mũtumia wake rĩ nĩwe ũkoragwo akĩmanage supermarket yao haya nĩwona ithe wa Karo ũrĩa mũrata wake wa Sultan Hamu ndatigaga mũtumia wake magĩthiĩ thabarĩ ndaya makoragwo nake kũu nĩ kũ-prepare ũkũrũ wanyu nona ũkũrũ ũprepareagwo nĩ bond ĩrĩa mũraheana wĩthĩ-inĩ nona rĩu twana tũtũ twĩkuo rĩu tũrahikania rĩu wawĩra wakwa acami rĩu nĩ ndĩmaroraga niĩ ngaita maithori ngaigwo manjĩrĩria kũmuthana mena twana twĩ ngirĩndi-rĩ ona tũtirĩ tũrathiĩ primary atĩ standard 1 2 3 twĩna kũrĩa thĩ no nĩ ũgũkora andũ acio nĩ marakũmana mũkũmanĩre nginya wĩ nyũmba ũgokĩra mbere ya ciana icio ũkahingũra ndirisha ũkahuha mĩrũri we ndũkwaria o nĩguo mamenye nĩ ũraigua inegene ma shut up kana ũkahingũra ndirisha ũgeta mũndũ wa wĩra hau mamenye nĩ ũraigua inegene yao tuĩkanona nĩ ũraigua mami rĩ na baba rĩ nĩ makuire mendanĩte mũno mami akuire 2000 baba akuire 2006 na nyonaga mũno ona gĩtũmi kĩa baba gũkua rĩ
ni kumizimamia ni kumisi mukuru nginya ndageretie uria wothe ngohota ngitwara baba America baba kurire Boston what baba kurire Boston Boston people knows ni marathuthikiriria ngigeria agiana aikaikare agiana raha akene iri arendaga ni kumure ndaranire tumaundu tu tweri kuma kuria aciari akwa ri ni ndungithaka na nyina ro wakwa riu uguo urauga tuikara ri niguo tuhana thaisi aya maratuthikiriria ha mahana uguo au no thina uri riu ni ndikwenda gokinye hau ndikwenda gokinye hau tondu riri he mundu wi Nairobi ino ni aratuthikiriria aturite Nairobi yes no kwao ni Murang'a kana Nyeri no ni arenda ainuke aritaya ati agakena no Nairobi miaka yake othe aturite Nairobi na nikuo atuire inu no ugie mbeca nyingi muno no kaga gucikenera ukuru niki nyuga korwo nacio ndio ona ino ugakorwo nacio no ndugacikenera you're not happy what makes somebody happy is not money ti mbeca acha ni aria mamuthiururukiirie nona uthiururukiirio ni ciana no gathiururukiirio ni mutumia ciana ikwenda no hario wakarindi ri uhana mugeni tondu mutiathondekire ndogo riria wari mwiri riria unyinyi ni waku ni waremirwo ni guthondeka na Nairobi ni rirugagira ona nduri thina wi kuruga wega muno no rugaga wega no so natikwaga na uragana nduri mwaganu wakarindi nduri mwaganu na ha ni nguhutia kaundu ge gutuma twaririo uru na ni muthikiriria 22989 kahira gake ga kwandika ni gakinya kana thimo yakwa ri 0723 905852 905852 oni ni ugukora riri mwanake ni ima guku na ni atiga mutumia na twana twoke twiri muciĩ riu kana tutatu ni athi America aikare miaka 15 years akiuma guku ri mutumia kana kamwe kena miaka ta uka mugwanja na kau kangi ina aikara miaka 15 so karia kari nena kena 19 karia kari na mugwanja ri kena 22 agicoka nera tuma bia ndari thina wega mbeca ni atumaga yes ndaririkanagia gutuma mbia so ciana cikaraga cikenete ciana ni ikenu na iguthie no klasi gwethagira no ikenaga na nyina ikenaga na nyina itio ithe riu mugeni uria wathire ri ni agoka au ni tukurumwo asa matigaturumira kiuga ma au ni tukuhurwo tikurumwo ararega guka niki tondu athie ri ndonire maratathi undu angicoka guku na acoke wira ona mamua wakua ndahotire guka no ni atumire mbia cia riri cia nyamu iria kamera iria urona live nyondo wa live streaming one mathiko manyi na live ikoragwo na ngaruia ndamia na live streaming ndwahotire brother kuaga ndwahotire guka mwana agakua ndungiahotire guka mama tondu woka ndugacoka na ni urenda mbeca you need money riu nikio turaria atiriri how am I going to prepare my partner because of my old age ni gutiri mundu ngenagia ta Njenga OCPD ri marumanagirira mutumia wake na mutumia wake ri mutumia wake ni mwithi ni mwithi ukira Njenga mwithi ukira Njenga riu no mwaka ukiuge uguo nigetha athi ukarugirwo na ni mwithi kiama athi ukiumaga erutinda muthuri uyu wathi America man kushu ri
acoka thutha wa mĩaka 15 rĩ ũndũ wa mbere andũ ake matimũĩ ciana ciake itimũĩ ona mũtumia ndamũĩ andũ arĩa atigire tio akora ucio nĩ mweretho wa Amerika hari ũngĩ waikirie mũtumia wake witagwo Kĩrabu mũthuri atũire Kĩrabu akĩrĩ na mbia nĩatha kũgũra njohi auma wĩra amba gũtonya Kĩrabu akaringena akĩringa wa gatandatũ agakorwo agĩkũria atĩrĩrĩ mĩkĩkĩra thumanyone ũhana maicisa na indo ndũrĩ magego mathĩ nĩ gũkũra wakareka gũkũyoro wakareka gũkũyoro na nĩ Monday to Monday na ndio we Kĩrabu leo na zilipa korogwo ĩtũrĩkĩte irima ndira wĩkĩrwo mũno ma gwaku kũhana atĩa thaa icio wĩ Kĩrabu wagĩteire gwaku rĩu nĩũrona niĩ gathuri tani rĩu niĩ rĩu ndongoragio nĩ athuri gathuri gakũrũ tawe Kĩgocio Imeri nĩ arutaga mũno ũhoro wa mĩciĩ Kaguka nĩ arutaga ũhoro wa mũciĩ mũno Njenga OCPD nĩ arutaga ũhoro wa mũciĩ mũno so nawe nĩ handũ thomaga nĩ atĩa if you don't learn every day a new technique of life you are not worth living. Wow, my God, I tell you that every day is a learning day. You must be in class. No umenye mutumia wakwa nĩ ararakarire ira nĩ tondũ nĩ arakorire nguo yakwa ya thĩinĩ ndĩmĩtigĩte babu nona ndĩmĩtigĩte babu akarigwo atĩrĩrĩ hũrĩre ciana nguo na njoke na kwana ti nguo mo tũrĩ mũndũ egũkũra rĩ egũkũra ũguo rĩ wakarire gĩthomithie ndonekera nakuga thiĩ na mbere ndungata ya Ngai ono ngĩhura nĩ matigaraga sawa twaigua tumia akorire ũrĩ maciana na ũrĩ magĩkĩ kwanje ndũnetwo mũndũ magĩkĩ to mutumia akaimba nĩ akuimba soro ũcio ndwagio nĩ gũcoka mũndũrũme ki na mũndũrũme kũna nĩ areke mũtumia ahũrĩre ciana mo nake rĩ ehũrĩre make mũndũ ngĩhota mũtumia ahũrĩre ma ciana nĩ arakũhũrĩra na nĩ ũra expect mũgakũrania mwĩna gĩkeno hai gĩtionekaga gĩkeno gĩthogora gĩũkũrũ twaria ũhoro wa gĩkeno ũkũrũ-inĩ gĩkeno ũkũrũ-inĩ na nĩ kĩo gĩa bata mũno kĩu gĩũkũrũ-inĩ nĩkĩo wakarĩndĩ mwĩrĩtu wakwa nĩ ahikire ciana nĩ ciahikanirie twĩ naũ mwĩna nyina wa Waweru hau mĩaka ĩrĩkũ akĩrĩrĩu mĩaka ya yakwa nĩ ndamwĩkĩte wana rĩrĩa twareraga ciana akĩrĩndĩ akwĩrĩhĩria mũciĩ ũcio ũkagĩa heho na maithori yes na tondũ mũrĩe rĩrĩ ona nĩ agũka hũnie auge ndiraigua kũruga ũmũthĩ haiya yes tondũ ima ngumbato na nĩ arĩa kana akwĩra niĩ ndahũna ndũgĩcirie kĩndũ ngĩruga hau nĩ na nĩ ũkũruga atĩrĩrĩ wakarĩndĩ wanjĩra nĩ ũkũruga na kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte athuri a Gĩkũyũ makue mũno nĩ ng'aragu matirarugĩrwo nĩ atumia tondũ kacha ya Gĩkũyũ rĩ nĩ aingatire mũthuri riko mũthuri oĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra riko nake mũtumia akamenya ũguo nĩguo wĩtĩkĩtie wakarĩndĩ ngiuma Camatarĩ ndĩragereire gwakwa mũgũnda wa Magumu ndĩrarĩ na rũrĩnja thaburi ĩrĩa nene nenge nini harũkanĩte nenge nina nini no ngũre thaburia icio itoĩ gũcihũthĩra aca ũcio akĩrĩ ũrimũ so mũthuri nyagĩrĩrwo ona ndagĩkeno twĩ nawe haha ira ndĩrarĩ Wangigĩ he gakari ndĩrathondekerwo Wangigĩ
na ngĩinũka ngĩcoka rĩ ndĩragera harĩa ndagũrĩte thaburia icio ndera mũirĩtu ũranyendeirie atĩrĩrĩ na thaburia iria wanyendeirie nĩ nene mũno tarehe twĩrĩ tũnini tũharũkanĩte twĩ buti ona ndagĩka ĩno ma tiga nĩ andũ a matarona ma ngai tiga nĩ njenga OCPD nĩwe ũtarona no nyingĩre buti ũrute thaburia igĩrĩ wonanie nake mũthuri ehutia mũthuri rĩ aingatirwo riko nikacha nginya amona itumbĩ matingĩrugĩra itumbĩ ndangĩrugĩra wa Karĩndĩ iria rĩgũgĩitĩka itumbĩ atĩ ndathagwo nĩ aka atĩ ndangĩhoria ũhoro wakwa na ng'aragu na mũndũ mũkarĩ irokanĩra ha ndwakĩhikanirie ndwahikanĩra atuĩkire ndithi ĩni ũhikanie na ũruge atuĩkire ndithi ahũre nguo wĩrugĩre mĩcingo na wĩrugĩre wahikania gũtirĩ kĩndũ ta kĩu wa Karĩndĩ ũrĩa kĩgoci oimĩri athuri mahũta oke gwakwa atĩ nyina waro nĩ athire wĩra nyina waro wakwa akĩrutaga wĩra Nairobi atĩ nĩ athire wĩra twage kũrĩa niĩ atĩ tondũ ngĩkĩra riko Jehova Mwathani na ndanakuua thaburia mũtumia waku thaburia ciĩ nyũmba Jesu akamae no ndũkũingĩra riko yes niĩ wa Karĩndĩ you are a man mũthuri mũgĩkũyũ rika nĩ maina mũmbũi na ndũkagerie kũgwata mũmbũi ũmenya ndĩ mũmbũi amba rĩa thome akĩigua rĩu wetambũrũkia ũguo na ũkĩingĩra riko gagweta kwanyu wamenya mbarĩ cianyu rĩ wa Karĩndĩ mbeca nĩ njega money is good money is very good no ũthũkie mũciĩ ũgĩcaria mbia hau hena bata nonyita mbeca nĩ njega manama wa Karĩndĩ nĩ akorwo gwĩ kĩndũ nyendete nĩ mbeca nĩ mbia money is good tiga rĩu aratakwa rĩ nĩ ngamu nĩ ngamu such that gũgũikĩria ngiri arona tekete atĩa no nĩ thĩna arona tekete atĩa etereire ngahurũka nĩguo andĩka ibuku-inĩ rĩa macaka ya 10,000 na rĩrĩa wĩho ngoria atĩrĩrĩ rĩrĩ mũraigĩte rwĩtagwo mahũona me mathaka mahũona me mathaka maigĩrĩrwo mbĩrĩra-inĩ rĩo kuĩte ndamenyaga ũthaka wamo tiga kũhe mũndũ iheo rĩrĩa rĩkĩtie gũkua mũhe rĩrĩa rĩ muoyo akũrathime kabambĩrĩra yakwa mũkaigĩrĩra mĩigua no ihũa mũnengere rĩu ndĩ muoyo mũndũ ũramenya wothe nĩ akaruta 10,000 ndakua ane 9,000 o rĩu ngiri nĩ akaruta hĩndĩ ĩyo acio ndĩranungĩrĩra mebange nayo wa Karĩndĩ ndĩrĩ arata ũmũthĩ ũraina tũrwĩmbo twega na nĩ twakwa ti ndio hiyo nĩ twakwa such a composer ma composer ni ndanjire kũina 1988 nengera ihũa rĩakwa rĩu ndĩ muoyo hatirĩ baba he kĩbungo nyinĩte atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa kũgũrĩra aciari aku nguo njerũ mathikwo nacio na ikarĩo nĩ mũthwa no rĩrĩa meho manengere mekĩraga ndangari mekĩraga ndangari mami wanyu karato ndoĩ athiaga kanitha akahĩngwo kara gaka ka mũira kaka kanini ga kũgũrũ kenja ya kĩratũ gakagũthwo nena kĩratũ na wewe Nairobi ukiuga nengera Karĩndĩ igĩrĩ na niĩ ndiranyua kĩhũyũ ndirahũra nguo nda ngera nyamũ ĩrĩtagwo Jameson ana Heineken kana Mattel VSOP ya ngiri 10 wa Karĩndĩ tengĩndĩronire nĩ maexo we nĩwe gũchafua nĩ wachafua metha wendaga cognac nĩ wachafua metha nĩ ũkwenda whisky tareka gũteithia aciari wa Karĩndĩ ũrekũrũgama na aciari aku thaa ici rĩu me muoyo ũgathi mathiko ĩria kwanyu ũgwo irima rĩa kĩoro itwo nĩ mai irima rĩa kĩoro
Uritia mundu arugamaga ndui ukonio kiorona haria kianda mwathi tondu wi murituri na niki abuthire mitiri ukahoboka thiini na kirari kiihuru ndurateithia muciari na ti mbeca utari makari ti mbeca utari ni wona tigana na muciari ena murume nena mukaguo ucio mwega twari uhoro wa mutumia waku wakarindi aria na arume haria hothe muri ni moke ndimwire atiriri thomera thiini wa Timotheo wa keri muhari wa 20 2 Timothy 2 muhari wa 20 thomera na tuguthoma Timothy tuguthoma maita matatu Timotheo 2 muhari wa 20 riu ri thiini wa nyumba o yothe nene ri to indo cia thahabu na fedha ire kuo ciki no ne kuri inge cia miti na cia riumba ko nyumba thiini wa nyumba nene niki kuri thiini riu ri thiini wa nyumba yothe nene ri to indo cia thahabu na fedha ire kuo ciki no ne kuri inge cia miti na cia riumba we atiriri yes ndenda gukuria atiriri na nigukuria wamukamithia kuhurira thimu ni kwaria ndiraria ruri wamukamia rahurira thimu to ni ndamwira ati murati na wake ni uri makiria ni uri mairiti wewe murati na kagusia mata ringi akariri ni de pasta okay uragota murati na kanua kaihura mata ngae na cio gukure oi bisafu aketro githarire trokoro re muthikiriria aithana na ndagika ithano agweta kiria kaigwa mzuri onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona muro kairete inoro noyo era sinamo nakai moge ne mutare inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license good conduct insurance ginyaniru kibande na logbook yaku
wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya WeGo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store, kana wandike SMS kiugo WeGo utume kuri 20425. WeGo, let's go. Hutia modo anake airetu atumia na athuri giki nĩ gĩathĩ kĩanyu. Hutia mũndũ ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso. Hutia mũndũ ndũgetigĩre wĩna wakarĩte wa ndeithi na Mankush ndũngĩarĩrio na mũndũ mũhutie. Okay,
twarane nanie ukikendekia Ngai ikioyono wadiganeria rũgendo-inĩ rũnyoterano wanane atũire ũndongoretie na ũmũrekeire wadiganeria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganeria rũgendo-inĩ rũnyoterano kuona nĩ ũtũire ũndongoretie na ũmũrekeire wadiganeria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira. Etagwo Nancy wa Kahĩa kana Nancy Kahĩa, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo twarana nanie, na rwĩmbo rũrũ by the way rũkaga wega mũno gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩahutia mũndũ mũthuri na mũtumia na bamĩrĩ citũ. Ũngĩtũrekia ta makane twathira ũgatũmũrĩkĩra magũrũ maitũ tũkahota kuona njĩra na kuona ũtheri. Thank you, asante sana. Mbere ya tũcokereirie kũrĩa kwahutia mũndũ, reke twambe twarie nawe ndereba athikĩrĩria haha. Ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, boda boda, ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nĩyo ĩretwo Wigo kwa Wigo. O ndereba tu ũrĩ partner, na ũguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria nĩ ũraheo commissions njega ya 10%. Gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo drama, hapana. Na nĩguo kũingĩra kwa Wigo urabatara o na PSV license, good conduct insurance nginyanĩru, logbook yaku na gĩbandĩ, na nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Thiĩ thimũ-inĩ yaku download Wigo app thĩinĩ wa Google Play Store ona kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo, na Wigo nĩ WEEGO kũrĩ 20425. Onawe wĩikie kuo, rĩu nĩ ihinda rĩa Wigo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega. Wigo, let's go. Na kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka, twathiĩ gwĩka shopping, twathiĩ kuonokia mbeca, tondũ hĩndĩ yothe ũreka shopping yaku kwĩtuka Citizen Duka, kĩndũ gĩothe ũragũra mũthikĩrĩria ũragũra kĩna discount. Gũtikĩrĩ ũtangĩgũra kuma indo ta maguta ma kũruga, mũtu, icio ciothe nĩ ũgũciona. No ũgũre thũkũma, no ũgũre spinach, kabici, marenge, mananathi, nyanya, gĩtũngũrũ, waru, icio ciothe ciĩ kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka. Ona nĩ ũndũ wa nginya we wendete kamnyueso wa Citizen Duka nĩ ũgũkona, na to ũguo tu ũrakona kena discount. Ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre na beno nĩyo *487 *5# *487 *5#. Kĩrĩa gĩothe wacagũra rĩhĩra hau, ũcoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Citizen Duka is the home of discounts. Nakuo kũrĩa watu tu 989 kũnĩ gũtwarĩria woni waku kĩũria gĩaku ũkorwo gĩtwĩkĩre mwena ũcio nĩguo thutha wa kahinda tarĩ kũraya tũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na tũgathaa ithano ĩhandĩte na ndagĩka 17 ajĩtagwo wa Karĩndĩ, na tũgĩthiaga na mbere wa Karĩndĩ tũmũrata witũ wa cũĩ no mũno wĩtagwo Father Patrick Waweru kuma Kĩrĩnyaga Catholic. Father Patrick Waweru na nĩ atigĩtwo nĩ brother in-law. Oh, pole sana. In-law, wĩtagwo Karuoya wa makutano kũrĩa Elder Ravine. Na tũkamwĩra pole sana. Na hĩndĩ ngugaga andũ arata akwa mahe kĩndũ rĩrĩa ndĩ muoyo. Usibidi ngari. Ai, amecheza? Ya, amecheza kama yeye. Kaini itakuwa na mabest. Niere. Na majaria engineer wa kũrĩa na kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu-rĩ. Aje ati kana tũthi Kiambu thaa ici. Arata akwa ni nĩ mwĩhoko wao. Martin wa kũrĩa Westlands. Haragana nĩ maharagana. Matsaz. Wa kũrĩa Westlands. Ũrĩa tũhumbaga. Guo.
atwira mitambo thank you asante sana muno na andu angĩ ndingĩhota kũmagweta ona ni wageithe mwĩtagwo Kinyua wa Farmfort Kinyua wa Farmfort arauga mwĩkuo tena sana rĩu ici nĩcio itonga rĩa gũkuonania nacio okay na nĩ gũkuonania na Mofam Magodovia akire best yakwa Mofam ni best ya njitira nongi Mofam ni ndimwe Mofam ni kada ya bata ona he muthuri ungi gwĩtagwo mucina wa Mr Water gũkuonania nake nda kuonania na tutanga wa mai Mr Water tulesi ni mucina wa Mr ni mwe tulesi ya mai cia mai kwina andu aingi muno na ni tuthikagiririo muno wa Karindi na tondu twi hau andu aitu ni matwendete tugicakaya ri muturi wa muiro uyu koragwo kwa Inoro ri nake ni atigitwo ni baba wao ndona umuthi ni ndona umuthi na riu muthenya wa rucio ri ni ugakorwo na githomo kwao mucii thaa 8 cia miaraho kuria Githunguri Ikino pole sana muturi kondu gwitagwo Njiro muturi ni murata wakwa baba wao akahurukia muthenya wa Tuesday kana wa keri kimya turorete iyo kwa mucii Njiro no igongona tigaikorwo kiria kondu gwitagwo Ikino Primary School Grounds okay ni nake baba witu retwo muiro wa muturire athie na mbere na kuhuruka thayo na mundu ngiota ogekinyia kou no athie niguo akorwo akinyitira family yo I might go very good and ndirabanga ugathie I might kusogefanga na ri muturi ni turutite itanacoka guku ri turutire na muturi wira miaka 9 wow guku 9 years na nugwa megithire ari megithi twathia megithi Inoro twaturana muturi wow muno na ningi ni muhonoku tawe riu ni no ni njwa muhothi no muturi ndoyaga kanitha wake ni muhothire sinagia thires riu hu no turanagirwo riu ni ngakigia indo agakorwo muhinyirire Okekedekia Ngai ikioyono kana tuthome kirekaniro Mrs Mari etrire kuigua haria turathoma Mrs Mari tamwe turathoma Timotheo wa keri igire muhari wa 20 hau niho turi thaa icia riu na gacuhiri ne gacuhiri gacuhiri witu between ne guturitie wazi iyo na wire gacuya thitu kiuma tondu tukumukorwo haha akoragwo na karamu na karatathi tukianjiriria akandika vasi tigutira gituria vasi 2 Timothy chapter 2 verse number 20 muthuri wa bata muno tugite guo na Githunguri gutingurutana na igwe itigo thank you gacuhi between us ni miki sana riu ri thiine wa nyumba o yothe nene ri toido cia dhahabu na fedha ile kuo ciki no ne kuri inge cia miti na cia riumba na imwe ciacio ni cia wira uria mutie na inge ni cia wira uria utangitika kiuria giako ni kimwe we thiini wa nyumba yaku nene ri wi kindu gia gutio kana wi kindu gitangitika that's my question ndikwenda gukire hau juria athuria te na atumia ni mutianite kana kwi mundu nyumba ohana ndoro riumba ni ndoro ithu twihi twagiraga gitoro kihanaga modori-ini mwe muto clay soil clay soil nikuo twagiraga kuri andu nyumba ri ni ta gitoro kiu akotu no kimwiri ki hau kimwiri no riri hari undu rangania kuri andu a dhahabu mari nyumba kuri andu a fedha mari nyumba ndikanona kuruka vazi wengi haha genda tauga wira uria utangitika hakiri uguo ri mundu angitheria abotige no igwe ni atuika mundu thiini wa indo iria mundu angitheria ri na nikio twi haha twina wa Karindi nigetha mundu agarure mwiciriria wake na muonere wake wa maundu etherie ni ati angika mundu angitheria atigane na maundu maria matari gitio maundu matari gitio nyumba ri tigai gwikana imundu matari gitio tuesimiane no ndiyo kanona and especially wa Karindi undu mwe muru muno ukoragwo thiini wa miciri
It's body shaming one another. Gucinurana na mauthe na gucigo ndiragucinura kuringana urio hana kindu itangicenjia in fact na ndungicenjia ukaigua wanjira taruga ngakuria riu akarindi na ndugakorwo ni serious tondu warora na manyira haha ndugeke cona ona ndukauge guo kwendaga kuga ndukenda kuri horo wake wanda aca ngora ngora atiriri ni ukoragwo na sitting diameter nene utagicinurite riu ongerera kindu kiuru au muico-ini nikitumaga nda yaku guciothe woneka ta wina rio na titori na nduri no tini uroria tini uroria kwagera gukingutha mbere ya kamera ndungijira ni uguo no tini urera nima ti njarumie ino yaku you don't mean it yarigire gukorwo na thiniki gukorwo na iguru rere Marcus no kondi ukoragwo na wendi wako nu mokaga mweke riu Ngai ni ahete ihinda ukorwo ni hindi uranumania no uria uria twarikia mitambo uria oka haha ri Jomo wa Jomoko Jomo wa Nyathira mujiraga atia hindu ngitukirikia mwanjiriria ati muri inyuĩ ngwĩria atia ria thikiriria maiguire ndagĩtarĩ Kamau aranete Dr. Kamau ati we ni kindu gia thahabu nyumba ti nyumba ona ti kindu kia miti aca ne thahabu gwake ni thahabu nyumba na fedha riu alakagira hau we ni menya ni yu mundu ndona ni tugutwara thibitari ni engineer macaria wa kurekia bu ucio ni kigwake ai kani ta ndoro ta nyeki ona ndeyui ona ndaragwetwa atiriri no mundu angitheria atigane na maundu maria matari gitio no atuike ta kindu gia gutio kindu kiamure o kiria kiagiriire mwene nyumba arutage wira nakio na kiria kihaririirio wira o wothe mwega simple thithima ciorire iyo gwitu nyina no kinjira atiriri Eriko Ngai baba ngimwe uga mundu wakwa agwetaga baba yajita baba ti we umwitaga we ni juu niguo bitana gwaku nyina baba ngimura uga mundu wakwa kai twaigite tukanduku unjire kwina nduma baina rumuyi nduri niwe wagurite no ndararirikana no kuria ciriri ndoi no nyarauga hakinya ri gucenya rakuria twaigite ithui ni ta twaigite nake ngimuria atiriri ai ina aruito kegwatia thimu thimu ni ire gatawa gatoci ga thimu ndonirio gatawa gaka nona kegwatia gatawa gaka ngucaririe riu ri ndambire kumenya undu wa mbere agura indo ciake ri aiganagia ku kuigania ti kuiga tondu kwa ni kuiga ri ni angiramenya aiganagia ku ngimenya aigaga rumu iria maitaga nguo cia mahura magacoka kubanga ngithie kuo ngimurika like the good husband that you are no ndaguthirwo ona dena by the way dena mukumuthe muthimo niki aguthirwo niki ni kuri uriri naku wakomago ni mere wako no aguthire no finally no onire kado ndonire kado no ndathire ngiuga easy like the good husband in the house but we are two of us muriari in the house no ni turi nyau etagwo ni turi nyau emwe etagwo kush nyau yako etagwo kush your cat is called kush
uru waku thukagia program athikiriria itu haria hothe muri twandikirei nie na wakarindiri no thukagia program na kwaria na kinyururi twandikirei mandike thina wake 22989 marauga atia kana marandike marandika kuga Mbere mandikite majire nie nawe ri thina wa program ino ri utia mundu no giaga uri ungi eko giaga kondu wakarindi nike tuge ni unyariraga ndigoteaga ni unyariraga ndigoteaga ni unyariraga ndirone thini wa indo ici ithatu tukwete ha ni hondire thini wa tabarire no ri ndi thahabu ndi fedha kana ndi riumba kituge atiriri nona haha warikiriria othikiriria ndakangoithie ni njero beba Jari Pepa JB Acha gwita ndoro ai Rikiria jeta ndoro Dia kwa SMS Dore Dia rora SMS Tore cia muthikiria rauga atia we ndoro muthikiriria ni lecturer in this university but you are just Ate onkarende Masters Mankush mwaretie mafio aturaria ma titwaretie tia kwikira gitio-ini kiria ndiraheo diresa antore kiento thome Bible tigana aya thoma thina wa 20 2 Timothy chapter 4 verse 14 2 Timothy chapter 4 verse 14 14 eko gatia Alexandero asa Alexandero uria muturi wa icango cia ruthuku ni andikire uru muno mwathani niwe ukamuthukira kuringana na ciiko ciake riu ngoro nyingi cia nduri ihane no ya Paulo Alexandira ne Paulo no wandikite Timotheo ne akirwo uru muno ne Alexandrio muturi wa ithitu ndo kwari na muthuri wetagwo Alexandiro ri ni muturi wa icango cia ruthuku ni andikire uru muno mwikire uru muno no Paulo kiuga atiriri ni wajika uru no mwathani no kamuthukira kuringana na ciiko ciake atumia igiru me basi yo muthuri wakwa ni njikaga uru muno no ndingera guku no mwathani nekamuria aturia ingi mahana atia oi mutumia wakwa ni maundu maria njikite no ndio undu ngwika ndikumute na ndikuma guku no mwathani niaka muthukira kuringana no uri ajikite muthuri na mutumia niguo mehetanire eri marorete mwathani amarihirie handu hamweterere mwathani amurihirie kai mutangithondeka maundu kuhitukira program ino ya hotel ure mundu waku mwire my dear I'm very sorry for anything I have done to you negatively thank you I'm sorry kana ure muthuri waku mwire muthuri wako ni ndana kuhitiria no ni ndakuhoya udekere twambiririe weru muthi nigetha twithondekere ukoro witu ri tukure twendaine muthuri no arakare ni mundu na ugeigite atiri no ajirie gwithamba ana iria ni withagia mutumia ndakirakara uge uguo no muthuri ukiuga uguo mutumia agicokia atia urajira ndithambe thwe ndithamba kiumia rita rimwe riu mera ni atiriri nitugithambe
let us start agiko turamenanira gikori ni twithambe akonere mayuagia mairi ikira ikimwe muthie mwithambe taru ni kaingi ni twithambaga no kanyamo gako gako yuia mairi karai kabawi Trauma na ke gauri na ke tauru. Muthi guthamba. Babu again. Karai ba kirumba. Aya. Ai kuria sawa. Ali. No wakarinde. Wakarinde te ya maguta madungata. Nie. Iya ni ndege kodi mukoro-ini. Nie kano gako gatiterera. Wakarinde rire uba kanwa gaku ndege gathe kidogo. Gregory ni ndiracambia wakarinde. Ni ndakwira. Ona ndoigwa ndina mwita wakarinde na mwita kiugo kingi. Ndeguma ku. Okanua gaku. Niwe mukiri mahiki makwa. Kai muma nake. Mukiri mahiki makwa. Kai muiki na muiki. Buciri ciothe ciendagio nyama. Bora ni uraruga yaku. So na andu akujita wakarinde ujite uguo. Andu thondeke mĩciĩ tũtigane nawe. Alexandro nĩ mwathani ũkamuthukĩra nĩ mwathani ũkamuthukĩra handũ ha kwĩranaga ũguo nyũmba rĩ atĩ Ngai wakwa nĩ akandeheria ũguo ranjĩka kamũtangĩka atĩrĩrĩ mwaranĩrie tondũ muoka kũrĩ niĩ rĩ counseling rĩ ndĩhagia 4,000 nĩ ũkũrĩha ndĩhagia 4,000 ndagĩka 45 ai ona titha 45 minutes niĩ mũthenya ũmwe rĩ wakwa wa counseling wa Wednesday rĩ nĩ nyonaga andũ ta 5 ta 5 family 5 no nĩ mekũrĩha 4,000 each nĩguo moke matarwo handũ a mbeca icio rĩ makũrehere rĩ mũthiĩ mwĩkaga shopping kana no mũkĩhie kanyama mũrĩanĩre mũkĩohanĩra kana mũgũre gakũrwe mũke mũkarangĩre nyũmba gapok kana mũgũre kagũkũ mũke mũrĩani na ndagũtũma kĩama ko he jogoo njagĩte nyũmba mũciĩ jogoo yaku imepotea eko nĩtakũiywo iyĩtwo nĩkũiywo ĩkaiywo nũ kaiyĩrwo kũ nĩ nyina werũ akaiya ngũkũ agatwa mararĩa makoro marathĩnjire na mararĩa na maranina ũtoĩ na ndendeirio nĩ wa mũkami jogoo ici igĩrĩ rĩu ndirona ĩmwe na woria ndigĩũria o ndũroria tondũ gwakwa ndũngĩhota kũingĩra wa mbere kwĩ magui moru kwĩna fence njega ĩyo ngũkũ yaku nĩ kũrĩ wĩrĩtwo na mũthenya ũrĩa kũratuĩkire kwĩna thigũkũ no aririkana Mande thigũkũ ĩrĩa yarĩ ya Madaraka kĩrũgio Mande nyina ndathire nduka warĩ kũ ndathiĩte gũcera ndwarĩ kuo ndarĩ kwa Wanyang'ere ngĩũka rĩ nĩ ndonire mabuto ndũgetie ngũkũ yaku kana wetie mbia thũkie mũthingi wa ũkũrũ nĩ ũndũ wa ngũkũ kabore ũteanĩrie kĩrũko wa tata arakĩheire 2 yaraire njogoo na mwera so gũthiĩ kũũria ũhoro wa ngũkũ rĩ ndingĩũria tondũ nĩ gũkũimbwo nĩ nĩngũraga mũtu kwaimbwo rĩ gũkũimba guothe so to nginya ũragie maũndũ mothe tũria tũingĩ tũragio nyũmba rĩ nĩtuo tũthũkagia partnership ũrata ngwatanĩro yaku na mũtumia waku yaku na mũthuri waku ciumia 2 ciĩrĩga rĩ niĩ ndagĩthire kanitha na thogithi tahanaine tondũ wacaria thogithi nĩo arutĩte o mama acioete tondũ niĩ ndutagĩra thogithi karutĩra bethiti akathiĩ kahũrwo bathi thuti ciakwa nĩ cianduraga koguo njĩkĩraga ndirĩ thĩno ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩcaragĩria ĩyo itanagwete
riu ndaharukia ri ithi ni ndiekira na ngĩingĩra ngari ngĩrurumia ngĩthi mwanake wĩ ho ndutaga iratu harĩa mbere kanitha-inĩ ndarĩkia kũhunjia ngagucĩrio gatĩ gĩtĩ kĩa bishop by the way koragwo ndĩ bishop tondũ ndũĩ wea gĩtĩ gĩtĩratĩa maguta ndĩrĩ ũmba nĩ mũndũ wa mũndũ ũga ndĩrĩ ũmba na ndĩe maguta nĩguo njenjeria thĩ ai mũthe thogithi itihanaine na ningĩ ciruta haraka o wĩikare ũtarĩ ngĩciharũkia kĩratũ ngĩmwĩra na nĩwe wona tu ndigũcihe mũndũ ũngĩ kuonete ũcio ti ũndũ wa gũtũma nganegenie nyina wa Waweru ũkĩmũragia ngĩmũragia nĩ hakiri ũtarĩ thogithi ũra tũkania thogithi gamwe kaũndũ kani kangĩathira kũruta atĩrĩrĩ wa karĩndĩ maĩ magwa kwarĩ nĩ kũpampu tũpampaga na kũhũra bombo thitima ũgwatagia thitima no nĩ ũthiaga babu ũgakora o rĩrĩ weha kathabuni-rĩ ũkaigua maĩ mathira so matinahũrwo handũ wa kũnegena rĩ kaĩ switch kara gaka kutia tu gwakia tu tondũ rĩu niĩ nĩ nyonaga nĩ marathira rĩ tarũ ndainũka rĩ wamwĩra rĩu nyuĩte kahũa rĩ haha metha-inĩ rĩ wakie ngũthi njakie njikare ta ithaa rĩmwe ngĩthondekaga maũndũ ma rũciũ ma kanitha kũrĩa Kasarani kanitha witũ ndakwĩra nĩ twathamire harĩa mataneti Kasarani hau mataneti ikũrũke na kabara kau wakinya harĩa mũico rĩ hau karami kahana ta karathira rĩ handũ wa gũthiĩ na kũrĩa mbairo ithondekagwo rĩ ũcoke mwena wa ũrĩo nĩ ũkuona kanitha witũ hau Joy Center na nĩkuo ndatinda ngĩkoroga kĩoro ũmũthĩ ngwĩkĩraga cata nigetha njigĩrĩre itangi nĩ ũndũ wa maĩ rĩu rĩ wakarĩndĩ ndĩraruma mũtumia wakwa nĩkĩ tondũ ndanakia switch wakarĩndĩ atakĩrĩ rĩmwe niĩ thiĩte ona ngathi mĩcemanio ya bata nginya kanitha nĩ arũrĩrio cumbi na nguo ĩgarie no ndĩroneka thĩinĩ wagĩthi nĩ njara mwagĩkomba ũkamenya we no ũyũ ũramenya nĩ mũgarie na Jackie Mahambwe kũndũ gwĩtagwo Makũyũ wona bethiti niĩ tirĩ mwe njĩkĩrĩte ĩgarie no ndũgũthiĩ ũkĩnegenaga ndamũnegenia nĩkĩ atĩ ndũnandora ndũneka atĩ atĩrĩrĩ I think I'm grown up tũmaũndũ tũmwe rĩ you are an adult anything I'm an adult adult you not adulterous you are an adult okay nĩ mũndũ mũgima you are an adult ti adulterous wakarĩndĩ ndamũthikĩrĩria tiganĩrie ndagĩka 19 thoma 2 Timothy chapter 6 verse 17 2 Timothy chapter 2 Timothy itakĩna 6 1 Timothy first yeah Timotheo wa mbere chapter 6 verse 17 2 Timothy verse 6 chapter 6 verse 17 ino ĩtagwo chapter nĩ njũĩ no mũndũ angĩhĩtia na niĩ sikukumi chapter sikukumi kĩongo gĩa gatandatũ itio hau mũhari wa 17 roiga atĩa athaga andũ arĩa matongete na indo matukũ maya atĩ matikae kwĩgatha tigai kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũtonga no kenda kuonia mũtumia ndarĩ hakiri tondũ nĩ ũrona ta wĩ mũtongu no kona ta mũtumia waku rĩ okire gwaku nĩ ũndũ wa mbia iria wĩ nacio mũtumia Ngai akũrathima rĩ tiga kuona mũrũme guo tarĩ mũthĩni tarĩ ciragia nĩkĩo rĩrwo athaga andũ arĩa tongu athaga andũ arĩa matongete na indo matukũ maya atĩ matikae kwĩgatha ona kana mehoke indo icio itamenyagĩrwo no mehokage Ngai bas tiga ũkĩria hau o ũguo tu athuri ũtonga ũcio wĩ naguo rĩ ndwĩhokagwo no wone thĩna ũbatare nĩ ũcio ũtarĩ mũtongu ũcio mũtumia wonaga tarĩ baf tondũ good for nothing ti mũthomu tawe ndena indo tawe nĩ ũiguaga redio ĩkĩanĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ indo ci bengi uncollected assets cia andũ arĩa mahurũkire nĩkĩ
uria wari nacio ri atakirite muka so muka ndoi ciana itio mugunda wi handu matiui account ye handu ina mbeca ona ni kuri mundurume wi ngari no muka ndoi gutwara no makiugaga muthuri mwogi ndekaga ate mothe katiriri nike ngwire wakarindi na ndagwita wakarindi maita matatu nona pin ya namba yako ya M-Pesa ni mutumia wako niyo tweo tutikoya ndakwira nie makiuga tutingehokeka ndakwira nie gwaku mankush no yake ri ndiui ndari anyonia oya mutumia ndari akuhe no ni thimiui wamenyire atia na ni araigua pipping acenjie ogwo pipping so we umuhete yaku nona tuguka twakwa tuothe tuhinguraga thimu yakwa takuhucia kwa ritho na mbe ria hingite nayo so we nduri na thiri so we ri ingihora ri ndangihingura niki niki atakiwe pini ndumuhete yagirirwo amenye ni agirirwo akenjui itari nguo no pini ya kurigo ndumuya atari nguo anywe pini iwakarindi ndagitari na muthuri waku ri no agirwo ni kumenya na thutha waku muthe no thia kwi ndagitari akwira uria nguo nguthece aruta yothe reka murika ndagitari reka rigo mukuha ta no muthuri ni urenda gukoma wina makuo mothe atiriri nguku yagirirwo ni kurio ni family yako kagirirwo ni kurio ni pastor family yaku muthuri kwanza kaguru ni gake niki kiratuma ageni moke gutuike niguo guthinjwo nguku tondu ni ageni utite makiria ukira cio me mucii mathie makiuma magereria ngoro aya muthe aranengerwo ngingo kiero ni kia muthe taru ni personally ni nyendete ngingo you love it itari duta kikoni god ni nyendete muno ugatanuka na mutwe mutwe wa nguku ni muruga kwanyu turuga gwitu gwitu kiria tuteaga no mara ginya maguru ginya ngo ona mara ndina chance ri no ruge ngemiragia iyo maguku ukudia gigutia kindu so muthuri karuga mara na gathaburia gaku na kaiga ngiu na kanina ngoro nona tuntu twa muthe karuga ogwo muthuri gukinye miaka itu ri turagutinda na mahindi aenda kani no ni kuri andu mathugunaga ihindi nginya ona ngirikiria ngui ikanega ni kuria kamwe mundu akaria gukwarikania na nguku riu ni gukaria ihindi riu kuna wastage kamwe ihindi riu to ni ngui ingi ndarekie jamalioka utonga waku ri reke ukenerwo ni family yaku na makiria ma family yaku ri reke ukenerwo ni mukaguo na muthuri guo utonga waku reke ukenererwo na kiundu kiu ni githondekaga gitanda kia ukuru wanyu nuonaga andu akuria gwitu kina ngovu haria mwenda andu magiita mbuga ciambaga gwitu handu hetagwo tuta tuta yambaga kupiripio ni nasari ikapiripio nigetha mbegu ino ya handu ri tupegu twaitwo ri mboga iria cia munyo cia twarwo mugunda ri ukona magetha tondu wathondekete gitanda giacio ni undu wa haria nasari tuta ucio rauga na hau ni wa bata muno mwanyita na neo parting shot yakwa ati thondeka ituta nigetha ukuru wanyu ndukana muconore no akarindi ndakwira hu ni ndarikia na ni ndaria ringi yokire na horu ujite nganga iri nuga ati utonga waku kanererwo ni mukago murume guo ikoe muthuri na ye mutongu utambie riu nginya kwi muhiki uko na kamuhiki kangi handa wigite kari utonga ucio ikuigwa na guteithia mwana wa mutheri no wega wakarindi
Shaitani ndokaga ena hea. Aca. Na mutingoe. Okaga. Ethina wa mundu. Kahinda-ini gaka. Mundu ni mundu no nginya ukorwo na kagero handi. Waragia atia. Tajira tere muhunjia to bishop. Turi weri. Taida wi mundu ri. Jomo tigananie. Totida na wakarindi na tutiri mundu turacogothana. Okudra kiuria. Tia gukahana wanake wajiria kuingiria uthuri-ini wakwa. Wanake waku gucithia Ngai naguo. Haleluya. Ndiye kuingiria wanake wakwa ke? Uthuri-ini wakwa. Toni ndire muthuri. Ndigigiria uthuri wakwa uthuri-ini waku. Ngutumira kahea. Ngutumira kahea tata wa mburi na ni ukuona. Kahea ni black belt. The boxer. Toka na maiga. Taigua ruburu ya Jomo. Marura jaka. Ruburu jaka. Jomo karibu sana. Asante sana wakarishi. Etagora shule weekend. Nimekuja hapa. Ndwathoma. Ndaka ngimudikagiriria. Na Bosco. Na mabosco mami ai. God bless you. Haiduthi yaku ena ready. Aigua withi uriaga ki? Ukuru uriaga? Thuri. Reke tuigue wakariri huria rwimbo madikuma ugwita ruiguite. Rikiria, see you on Monday. Enjoy your weekend and God bless you. Yetueka moreithia ng'ondu wamwareire keingai-ini oneo yaliotira yaku Firauni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli waragire marigithathi oneo yaliotira yaku Jehova mbere rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene wĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩrege thima-inĩ ndĩ mũnju mũraika ũngĩ anjuge marĩ anjuga marĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuonyonionio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩiga kũya no njĩre ngĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene
ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita, naturaga ndĩgĩtũmu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga ngera meciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka ndwarinenema Ngai yaremire mathibitarĩ ndaneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cioho iria ndatũire njohetwo ngaganayo ngaga mwĩhoko ngarairwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka cioho ciothe nĩ woraga narĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeragwo ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete kwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga ũrathima nĩ ũrathimaga we ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ
Macha asante sana gatho cio mwanya kuri passport kuria makirena mundu gitwa wa karidi wa David no twarithe gatho-ini wa tafarira ya hutia mundu ndagika ino tucenjie gia tondu riu ni twaingira thiini wa tafarira ya kindu gitwa Rashuria official. How are you doing? Ni jitagwo jo mwanya thira ndoka na Bosco mwami ai haha nigetha tugike atia nigetha tukirashurie no mbere ndaya reke tabali tafarira itu official watinda atia ni gwa thimu ciaku 1 2 3 nigetha twaranirie nie nawe twirambira tukibonga oho he muturishikithia Bosco ha ribu tumajigue nginya kuhonoka ndatigie hani honoke tiga ndarakiigua u onginya ndigura tumehia tunini twaguta maji kare guku thi tucenjie gia tabarani ya Rashuria twende na sasa niwo ibere kaire tugaka kawangige ndugatome hore mburoko mahindia ohetoka nitia matotare wanyona temenyore andanare mira wedodia rutasune oye igabere monyedi oi onyianyi ya madhifidi tutwarane tukareke mabiste makwa marogere ndia ona kava dutese maigo mahindia nire umawa enagia nekene onyenda noriandere jitojaga kuria ratakoa leungomera twekanate mahindia ibone thogarure bao perindia rutasune oye igapere monyedi onyianyia mathifiti tutwarane tukareke mabiste makwa marugire ndia ona kava dutese maigo mahindia thie kwira mamiate amaendia noriandera muhete huku ni uraika kaweri roate ni wainaina wa bidiko hindere akohete ributi ukimathoko rutasure oye igapere munyedi onyianyihe mathifidi tutwarane tukareke mabiste makwa marogere ndia ona kava dutese maigo mahindia ya maitho uitaririkana haria wana olithia kwe mamia tukorete riko turi nawe wenereire kurugera mikorogo mututhirete tukogerera wangima rutasure oye igaperi munyedi onyianyihe mathifidi tutwarane tukareke mabiste makwa marogere ndia ona kava dutese maigo mahindia waigua Kid Race producer wakwa Homa uiko tangeri nguni thapere mamenya maria wananjirira mega mahindia taririkana nare wagose hamete aya basi bohorere oro hanini mundu gitu gacathi wathu turugiitha tondu tha ici ciarite wega ni tha mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani umanishaji agoretiega iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini tondu ikire heu Ngai ndo ateithirie bũrũri ũyũ Rashuria nĩ tunega tituke ngoro ucio Franco wa Gĩtombo
kwanyu nare yenye nene rio riunaga gikoyatha igakura rugama njira kiria kiri ngoro-ini igakura rugama njira kiria kiri ngoro-ini ndungitwara fundaro ewoye kanyamae yarega kunywa ndungimeringiriria kiainya niye ndingihota gukwenda woiwe ote kunyenda kogweka wendi waku ngoreri yaga kiria kwenda kogweka wendi waku ngoreri yaga kiria kwenda ikia maitho na thutha wone ndĩrĩa twendanaga ndatindaga hanyugĩte ũkithia niĩ nguone twendanĩte ta gĩko na mũkongogo maendia na rĩu nĩ ũranyona peri ũgagĩte maihenya na rĩu nĩ ũranyona peri ũgagĩte maihenya mwarĩ wa gathigia ti ũhoro ririkana rimwe ndaimire muciĩ kũrĩ ũtukũ ngeretie gũkoma ngakĩigua rũrĩ ũrĩmĩigua githĩ wendo naguo werirwo woi nĩ ũnyamarania ndendire kũhũrwo nĩ mĩkora ndorete ya kwanyu ndendire kũhũrwo nĩ mĩkora ndorete ya kwanyu kiuga tondu na Peter nĩ akanire Jesu maita matatũ ndagĩka-inĩ ya mũthia nĩ wanjĩkĩra kĩrema ngoro-inĩ gĩtagathira ngũgũtigĩra Ngai tondũ nĩwe mũrĩanĩria ngũgũtigĩra Ngai tondũ nĩwe mũrĩanĩria Kafongianjĩrĩte nĩ ihenya niĩ njũke ndĩarĩirie handũ ha kũnyona yo gate maihenya kwanyu narĩo ihenya nene rĩrirwo riunaga gĩkoyatha tigakũra rũgama njĩra kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ tigakũra rũgama njĩra kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ ndungitwara fundaro ewoye kanyamae yarega kunywa ndungimeringiriria kiainya niĩ ndingĩhota gũkwenda woiwe ote kũnyenda kogwĩka wendi waku ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwenda kogwĩka wendi waku ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwenda Ngai hamwe naniĩ nawe kũhe ũrĩa arĩ wakwa Hizo Junior Aya mato niliegna Bwana igua rĩ igua sasa Gagashuki gatho na leo makini mitambo-inĩ. Thank you so much, mimi napenda nyinyi tena sana reke no njitikirie nyambe njigongorwo ngĩoya thimũ ciaku 1 2 3 rĩrĩa tambĩtũrane welcome igua rĩ Onanother makini live thĩinĩ wa mwena wa Facebook page ya Inoro FM. Thank you so much na watambua tena sana.
aya gasamani na mudogo toshiro akiri kule mwena wa Naikuru Nakuru Bahati. Thank you so much ajajemo ni ede metabo ine roku gatu atutorithani na yagia shihada gatha cia gutigana na mabosco ma yours iguamba aya ndege tuwemo habari noro kisha kapotea. Habari noro. Jambo, welcome. Bila mwiki mwa. Yes, muhia. Asante, mimi nashukuru na nafurahia tena sana. Thank you. Habari noro. Engamo. Jambo. Karafu. Nina na mwiki mno. Ya kwetu ndio mtungi lianza na kazi yangu. Yes. Ya tunaomboleza. Pole sana. Sasa mapanzi wote kutoka ile mkubwa ile mdogo mwambie wote na wapenda. Wao ndio mkitaka na basi. Sasa ngoma andi tutamba imba lete kwenye kumo. Ati gani hiyo? Andi tutamba lete kwenye kumo baleno tia. Safi. Baleno tia kwa viki kwa jahara ino. Good morning. Jambo. Halo. Ye vipi? Ina la miki muno. Welcome. Yes, good morning, welcome. Iko poa. Asante sana. Aya, good one. Jamo yumwega bakele borwa johi na nyama. Kitisha mimi na kujenga. Wale tuhendeleka muda kile mwana wake kumunane dakuona. Thank you so much, welcome. Good rather mwana kulia akoma SMR kakimanyati onakumi jeshio the ikiriko brera ya tudina bada tafadhali shuri dina bada kama SMS ya kula raga kawa aruri mimi napenda wewe tena sana. Bosco ne koroke ruta wera ole agereire Bosco ndirega kuruta wera si ndio? Yugodhie sana we Bosco utaenda sana nitutorane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Arashuria na Jomo wa Nyathira. Ni tafarira ya Arashuria, Jomo wa Nyathira na Bosco. Nagwa idwe manyede tuiaja digetwe kamukagu na digetwe kanina watwana to twaku nokera mukagu na toma watwaku ne maisa idwe toraria wasuya deigate na gamaki utirio ndikekire na ndare mufataru onegereirie kiandege bakwe iturura nie ndetuiaja ndigetweka mukagu na ndigetweka nyina watwana tohu twaku nukira mukagu na toma watwaku na maisa iwe turaria wasuya ndeigate Honorable Dennis Itumbi Baba kamone nyede tuiaja digetweka mukagu na digetweka nyina watwana to twaku nukira mukagu na toma watwaku ne maisa
muhuko wa Osia Chamba Junior, wacha ilie baba. Kweli denegere kuona newe wakakonjaria gwakwa woka na nduthio na nduma mbia wanjira ngurihere neke kioruna newe oigaga kirabu gutoruma ona no munyaka wanyona ingira mama torugere goko ngwaigua muruke wa ngimoke nunga torotina nyokuria ino ria ngoe mando kiarumire ngimai torotina waigaga ati uriaga ngimeka hata keni keigoro torotina karibu nyumbani okay magi wa magdim igwema yathire nako tondo woka na nduthi aume aria makumaga thutha kirabu mathireko aingi aria warumithagia mukaguo mathire nako njira no ni prank mani no hatire na kamera hii goko ngwaigua muruke wa kimoke nunga torotina yukuria ino ria ngoe mando ngiarumire ngimai torotina oigaga ati uriaga kimeka hata keni keigoro torotina karibu nyumbani wacha ilie baba ndani wa Crucial Event Tools and Services gutire pesa nyingi akorwo niwe waharire wathiaga kiro metha igoro nukehura na ngiri ukatira ndi makerore na moko ndige na ngiri ndaririkana thina gwakwa ngamahura takurahia goko ngwaigua muruke wa kimoke nunga torotina nyukuria ino ria ngoe mando ngiarumire ngimai torotina waigaga ati uriaga kimeka hata keni keigoro torotina karibu nyumbani Baina wa young life clearing and forwarding niyo nyonagira kioi wa murera igwe murigo no konywa kaneso kionde tigiro kimenywa watwire ugaga yagereirwo gwithambaga maguru turungi watwiraga twithambe nayo tuthire ndutu kuhara nikwega ngikorwo niguo gwagutwire mundu goko ngwaigua muruke wa kimoke nunga torotina yukuria ino ria ngoe mando ngiarumire ngimai torotina waigaga ati uriaga kimeka hata keni keigoro torotina karibu nyumbani thire kirabu koretho gukumuthigithania ukauga enderio na kanywere kwigecia rika riake riu na niamathunire kirathimo kuruta nako wiharirie gukanywira gwithamba ni kuruta nguo goko ngwaigua muruke wa kimoke nunga torotina nyukuria ino ria ngoe mando ngiarumire ngimai torotina waigaga ati uriaga kimeka hata keni keigoro torotina karibu nyumbani Jasper Gachunga Simba wa Roysambu Igwema Baina kai buchari Maroroye Nitutwarane ikinya gwe kinya Tefariraini ya Arashuria na Jomwana Fira Yori momona neko thagia ndu tondu wina mbia Geithagia ria muri nao mang'otore ni mathiraga No heage family gitio nio karigia nayo Hata magutiganiria mundu arikagiria mucie goko ngwaigua muruke wa kimoke nunga torotina nyukuria ino ria ngoe mando ngiarumire ngimai
torotinai oigaga atĩ ũrĩaga kĩmeka hata kĩni kĩa igũrũ torotinai karibu nyumbani. Ale Osia Chamba Junior wacha ilie baba. MC Hype Mash #1 in USA Kaithageria mama bia monoma Noka mweraga ni kuigirira Shiro wa mabati Kaire tugate tonyere Igwe Fide Igwe ma Fide simo irore Never Utonga B. Johnson. Right, asante sana Gadoshia mwenye dhalite katika dakika ni mirongo 2 wacha ilie baba. Igwa sasa umoja ni back to back. Kobioria ale yeah Zumba Junior kenagia ni ale wacha ilie baba. Good one, Zumba Junior, thank you so much. Ratukinyiria wega ni thathite katukideka ni mirongo 2 gukucagurite ni shishini hakuhi nawe na FM mushiwo tuginotana ni jitago Jomo Wanyathira tunasonga nayo hadi tamati. Jomo we mwega ni ndina thayo mwingi muno makiria ndi tuwetereire oro kuga tu ugiona kahinda Jomo thakira rwimbo rwa mundu ugwitwo verified. Good ukitisha mimi nakupa mimi sinaga wivu sigotha mariko tishia kusigotha wigu atiriri kariroka mwana wa jeni huyo tuturana nake wega ni adunyire muhiki na kudunya muhiki anataka kuninyang'anya joy wangu. Joy ni wangu. Igwa sasa kama mwana wa jeni sasa Turibonyinete tuinge gemwero ria nanateo na gwekanio mane wendo no muthinde na oira ndiro nire kairetu na ora rina tigwetu ametugo yako ni mega na wendo ni machua ukayera tande muoni ona ndo itonde mwere gakande ko kairetu kare nire ndakuhikia ukayera tande muoni ona ndo itonde mwere atyo niwe watuika verified wako Kibira kinyetano gasira dikenda renge na katitwa nengo tueka hitimani ya wendo Nolire no nire gaka Endora sokire wothe Ndireigwa nengu horera Ni manga inaritha Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwire Gakandiko kaire tu Kare nire ndakuhikia Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwire Atuyo niwe watueka Verified wako Maina Tools Mwede wa shuma Egaka Kama verified Nikure mare na oira Orianda na inyoge sande Ngisaria wendo ria mama Na dikire naona Kinyana maguru meri Gitikariro kanete Kumo muthenewe hapa Kwinimbi mashini Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwire Gakandiko kaire tu Kare nire ndakuhikia Ukayera tande muoni Ona ndo itonde mwire Atuyo niwe watuika Verified wako Andro Wasimflex Kiserian Salimia John wa Precious Gadgets Kitengela Kuna wanake wako Kairetu wanake
wake wothe na ningĩ maũthĩ makwa wĩkenagĩre nĩmo ndũraga nĩmenyereire ndikanage hinya wakwa onjetereire nĩngagĩa permanent wakwa ũkayera ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkayera ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka verified wakwa ndĩ nacio kana ndĩrĩtwa ndĩ narĩo no ndirĩ ndona kairĩtu kega nĩ gakũhikia akũrĩha niĩ ndanona ko niĩ cũcũ ndĩ na mũndũ no maitũ njeni akanjĩra hau nĩ ũratuoera ũkayera ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkayera ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka verified wakwa Saimo Wativas salimia mwanzia wa Robo Queen kule girigiri chua Leo sasa Livoyo newe watuweka verified wakwa Livoyo newe watuweka verified wakwa Kakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia Nĩ rĩu Ocio mũ verified waka mwana Ocio mũ verified Na mũraigua Disajo Salimia Kioko sana Kamwana wa Jenny nĩ tabarĩra ya Racũria ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Joyce wa mama ndani ya Witston Studio Terore mwatiga kodera mahinda no tiga kũhũra gĩthaka ikwenda ũkenotio gũtirĩ ũndũ mwerũ kiuga tiga no marĩa ndanero terore ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ pesa nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Peste yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa indi kũhutagia ngoro na watha
maitha tuhe mweke tunanene kwa twaragie na riu ni we Yohanire tukirwarire itumia nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda tiga kure rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda kaende sana Jerry wa uchi salimia Jackie Washira aria kuria Kirinyaga County Tokonata wana mwela wangu koninira mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu kodoragwo na nawane ateniende chui hore deremirie nderi ciothe itumagogo nitaki nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda tiga kure rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda kaende sana Seranero danarero semaona cia maheni kwenio enetio maingi okinyage menyera ogwatiga gwetigira okijiro rio bakite ona koro no kuhenia ihenia tuiganire nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda tiga kure rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda kaende sana nikuhete mweke mwega ujire uria wothe urenda no nyambe kuhe mukana ndukahe cia wendo aria nginyitio ni wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umokania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umokania ũrĩa ũrenda kaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa Thank you so much, asante sana. Yeah, thank you so much, Joyce mama. Ilikuwa kama uno naishia kudikwenda. Bas, atiyo tagaja laishi nishadete vega ni rashikana. Aya madama dire. Madama dite oguthie oro kuga tu. Nanga gikena tondu we ni gutute matua maku mokorwo ati ni tugutirithania hamwe ni nawe. Sindio? Turugitha totha icio turona uguo tha ici ni thaa thita katukideka ni 32 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM.
Inoro Bushi watu ginotana. Haya basi, tukisonga nayo hadi tamati. Tunasonga nayo hadi tamati. Nikilia kwa gadi yako ni jigua kaya tukibonga nawe, si ndio? Ni haya basi. Igwali wewe. Hello Inoro. Jambo. We Jomwanya Thira. Ni. Wamenya niĩ ndigua wega ite yandĩkithĩtio. Na ngamenya ũguo. Na nĩkĩo ndoka gwĩkĩra kĩrore. Yes. Ũcio nĩ Michael Ndegwa kana waru. Mũtũrũ nĩ cia gwa bei. O rĩmwe. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo rĩ. Aca mũkũrinũ wa Kamano na Mũrĩithi Chema. Mwangi Njogo. Niona kegwĩre niĩ ngimathu. Ona mũndũ gwĩtwo Ruce wa Ciana rĩ. Ure handu ndimwonire macekarabu nĩ ndamũigua Yes. Othe nĩ moke tũkorwo twĩ hamwe nginya acio angĩ itanagweta. Na YouTube-inĩ no Michael Ndegwa ndirĩ ndĩracenjia harĩa hangĩ AKA waru mũtũrũ. Rĩu rĩ. Bosco rĩ. Bosco nĩ wamenya nĩ weteithagia akwagĩa na thũ ĩkaga. Ndakwĩra. Rĩu kana ũngĩigua rĩngĩ kũrĩ na kĩũndũ kĩrahia nĩ koguo rĩngĩ kwa ngũkũ. Aya wakora ningĩ kĩiho nĩ gĩtagĩra nginya kĩiho gĩtigoke. I tell you. Kwanja rĩu kũrĩ manyau mangĩ namo marĩaga ngũkũ. Ũcio no nginya karangira. Ũcio nĩ Michael Ndegwa kana waru mũtũrũ. Nĩciagwa bei. Thank you so much, asante sana. Good one my brother. Mimi penda wewe tena sana. Na nini ngenaga rĩrĩa turabonga naye. Na yago kuigwa kũndũ gũkũ ndĩjũragia atĩrĩrĩ. Mũthuri mũrata akwa karorete na kũi. Hello Inoro. Good morning. Good morning. Jomo. Niko firi tena sana. Sai tura ne koi. Ndakwĩra. Waje tagarĩgĩrĩ. Wangu wa Dadora. Wangu wa Dadora. Yes. Hello, welcome. Okay. Nĩndĩrakuigua mwana itu. Pole sana, thimu yako ngera thimu yako volume. Hello Inoro. Jambo. Wage mahiũ. Ndaikĩigua nĩ gũkuona mũthuri mũrata. Ndigĩrĩ o gavana. Nice. Kisha kapotea. Thegi muna Jomo thakira rĩmbo ra mũsanii Hard Boy. Sawa, ukitisha mimi na kujenga. Hello Inoro. Hello Inoro. Jambo. Akwana te ũcio nĩ coya wa Kairoi. Yes. Ndigũkenda kũiga andũ atatũ gwa jeshi ya nduthi kũu. Tamaikie ku. Nyambĩrĩrie na Timo wa kũrĩa Ngaro. Jeshi yothe yake arire. Yes. Ndikĩigua ĩrĩ kuo rĩu ithuĩ no kajamba tũranyitithio ũguo haha ũguo mpore. Nĩ gathiĩ gũthiĩ. Nĩ kwanja rĩu kwanja biũ na Ndidonyo. Thank you so much. Niko kashosho kigumo Henry Kambude ndakuona oro nawe. Shiko wa makoyo Riboro Anthony Mai na Kitheji. Tuonekanire sawa. Shiko wathi kana ndakuona hai. Maji welcome back show iko sawa. Okay Maji, rumwambie Henry achane na niko ataro hamwe kweli. Tutire hamwe yotia guko. Hai njomo tuyame muno ndijitagwo Michael Ndegwa keiwaru kuma farafara iguru rya mutwe. Thank you so much. Haya. Sawa bas. Wala bendero kijaka ushugaga gusishugaga. Santa. Igwade. Asiatia. Halinor. Ndiye murakumura. Jambo. Ndiye murakumura. Ndiye murakumura. Ndinakunyita mwana witu. Ndiye murakumura. Gobaya kwero atia. Ndiye nao. Yes. Ndiye giyawa. Ata. Jerry. Okay. Thank you so much. So.
Haya bas, Halinor. Niturano naye. Jamaa mwe galakira na Carolina wa musemo wa Jerry. Safi, kitisha mimi na kujenga. Twende naye sasa. Mwana wa Carolina wa elimu. Mwana wa Carolina wa elimu. Niwe kwa gwaka ile tu kama mimi. Nora nienda na tumwatho nyanake. Nora nienda na tumwatho nyanake ni undo waku. Polizane irwane thina twanarĩa. Polizane irwane thina twanarĩa. Uraya na turĩra tũrĩ nawe. Riũa na twarĩra tũrĩ nawe. Riũa na twarĩra tũrĩ nawe nĩ wendo Ngirikana rĩrĩa twarĩ mũtomo. Ngirikana rĩrĩa twarĩ mũtomo. Ndobanĩirwo nĩ anake 14. Nyondo waku Carolina wa elimu. Nyondo waku Carolina wa elimu ni oirwe. Ndakaire ngiugaga njũkĩrĩriai. Ndakaire ngiugaga njũkĩrĩriai. Wagatambia kĩnjigua rĩ kĩrabu. Ngĩmwĩra wagatambia njũkĩrĩria. Ngĩmwĩra wagatambia njũkĩrĩria nĩ ngũthira. Njoka kwanyu Carolina wa elimu. Njoka kwanyu Carolina wa elimu. Ekagia kaiga mabati igũrũ. Uhenagia nyũkwa nĩ nyuranyura. Uhenagia nyũkwa nĩ nyuranyura ndakamenye. Wanangerithia nene Carolina. Wanangerithia nene Carolina. Na ndithuondo wa mwene rĩthina. Njokerera ndagũthaitha wa elimu. Njokerera ndagũthaitha wa elimu tũtũranie. Njoka kwanyu Carolina wa elimu. Njoka kwanyu Carolina wa elimu. Ekagia kaiga mabati igũrũ. Uhenagia nyũkwa nĩ nyuranyura. Uhenagia nyũkwa nĩ nyuranyura ndakamenye. Wanangerithia nene Carolina. Wanangerithia nene Carolina. Na ndithuondo wa mwene rĩthina. Njokerera ndagũthaitha wa elimu. Njokerera ndagũthaitha wa elimu tũtũranie. Ai
nĩguo mũri wa itimũ noguo thiaga wĩkũrũkĩte ũrorete nathĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ tabarĩra ya Aracuria. Nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Aracuria na Jomo wa Nyabira. Nango mwaleria nume Omothe nenda tuwa mekoa Wasiaro mwakinyongithie Na tondo maneke itheka Nonginya nyumbole ngoro Ekwiraria Nijetagwo papa toma Na mwere de bashara Ciana ciakwa ci magũrũ ngĩũrwo ũragwo nacio na nĩ nyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩguoya wahiki nyende warie gĩkũyũ gĩthũngũ nĩ kĩndicaga tweterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kĩniĩ nginya manene gũkinyĩra tũtwarane tweterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kĩniĩ nginya manene gũkinyĩra tũtwarane Kaka designer don't mwenye tuwase please Nakorwo nĩ ndohĩtene twĩngarata ya Mariamu ngĩyohaga na njamu na tũngĩendanire tene ĩrahuanaga gapopi taithĩte mũtang'oe ngarekererio hĩtũke ngatigwo ngĩyarĩria tweterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kĩniĩ nginya manene gũkinyĩra tũtwarane tweterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kĩniĩ nginya manene gũkinyĩra tũtwarane niwajĩkĩrire ngoma cia wendo itamenyanagia ũndũ kiumĩra wĩra-inĩ no nginya ũgore bara ũngĩhĩtia wage gũka kĩrĩa gĩkaiyũra ngoro nganyitwo nĩ iboeka atarĩ atwana twahĩti tweterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kĩniĩ nginya manene gũkinyĩra tũtwarane tweterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kĩniĩ nginya manene gũkinyĩra tũtwarane
Ngahoya ndugakorwo ni wenda wathiĩ kũheana nakenire Jumatatu wenda kuona ũtarĩ mũthayu eterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kenie nginye manene gũkinyĩra tũtwarane eterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kenie nginye manene gũkinyĩra tũtwarane Ngoma ciakwa no ihorere weterera tũtwarane na wĩtĩkĩra twendane nyota wa wendo ndĩnaguo wanyotanga kũnyotora ndanoga ũkanogora ũigie wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩrĩa wĩendete ũigie wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩrĩa wĩendete eterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kenie nginye manene gũkinyĩra tũtwarane eterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kenie nginye manene gũkinyĩra tũtwarane usiende mbali Thank you so much, Papa Toma. Nivurega muno makiri. Ya buduana dakika ni 10 si hada weka thasi kana amu waje tinikirida rito ria mbere gena tukeli naye muno. Hello Inor. Halo. Jambo. Halo. Jambo. Oye mie. Ni jambo. Oh yes, jerawa. Jambo. Hello Inor. Hello jambo. Oh yes. How are you, my father? Okay, what about you? Niko salama kabisa. Niko salama, tutakita salama. Yes. Tutakita bado kuganga le bado tuko kwa mitambo. Nafurahia. Ule. Kaya le Kenya he padre ya mtu pole. Tuzitraidi horosho. Onehu. Kaya creo que se Yes. Ahí sasa huka. Dawa hii ngosi tu hau ya ikare pesa na peo que toduka ya ta pesa kwake. One. Matotali najita kwa dai wa kai. Hello. Yes, baba yangu. Kira mtu wewe ngeza nyayo kujira na pisinde kwa kile kwa wangu kaito. Onehu. Go kujake. Kabisa. Mtu wewe wa kama na mtu wewe ndio watu huyo mtu wewe ndio kwa bifu. Gafa na tibulire hauna mtu wewe wa masukuru oke na mtu wewe ndio asia. Onehu. Tuwe toje kwa mareiga na mtu wewe jago ndio akatara kwa leo hapo. Thank you. Tuwe so dia guafa. Oh, se para que kwa kile kwa kile kuja seito. Asante baba yangu. Kwa tukahore buhu. Thank you.
Maburi matotari haraka jogo ole maikara inoro. Asante dadi. Thank you jogo. Haya gudu anjamo we mwega ni ndimega muno makiria ngithire timu rashuria yothe andu ya ruma tafara ni njega muno marĩria no giona kamwe kethakira rwimbo ruothe rwa Phyllis Mbuthia ucio mundu gutwo Peter Muthomi wa Karinga akiri Gankoru sawa njamo ucio ni Maura wa Marefe akiri mwena wa Murera darasha tu hamwe tena sana good one gishokereria juke tuthina mbere na tafara itu ya kurashuria Jitagwo Jomo wa Nyathiranie agagikena ni gukorwo ati ona me ni tutimotu maku makorwo tugitirithanie nawe ngici hande wega thaa cia gutigana kufa iganya SP Jagger Konyo Soso tumeone kaire tukarea Takweraga ndathie kurora Nyeri Kaire tuguthakara kukwega Netugonoterea wandaragiria Mfaiwe riu gwakwa ni kanyanga Torere ukienda guka kwena mwene Nosari ukiwa kung'ethagia nake Nenyumite ligi iyo ndi muthuri Kuigagira safi uwaini Norere ukienda guka kuona movie Demwe ndukiruto na gamfuti Keinuka kuranuka kwa mahuti Mfaiwe riu gwakwa ni kanyanga Norere ukienda guka kwena mwene Nosari ukiwa kung'ethagia nake Nenyumite ligi iyo ndi muthuri Joseph Tonito Keitheria Toto Kairetu Gaito Miaka mĩingĩ agakĩrugĩra Na gũkũmagwo ngĩtia mũtakathĩ No rĩu gwakwa ndĩgakũraihĩte Kĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio Mfaiwe riu gwakwa ni kanyanga Norere ukienda guka kwena mwene Nosari ukiwa kung'ethagia nake Nenyumite ligi iyo ndi muthuri MC JC Keitheria Dayo Wadite Kiona soso akimatha gugatuka Ethete kinya ngari ya githuka Atumia aratake na tataduta Magire nguo menyo ndanakuga Mfaiwe riu gwakwa ni kanyanga Torere ukienda guka kwena mwene Nosari ukiwa kung'ethagia nake Nenyumite ligi iyo ndi muthuri Johnny wa Fortress Keitheria itini yake Miss Kenya Wira Makine gura njokie guoko Ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ No nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda Ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica Mfaiwe riu gwakwa ni kanyanga Torere ukienda guka kwena mwene Nosari ukiwa kung'ethagia nake Nenyumite ligi iyo ndi muthuri John Steve Jetera Isaac Wewe Kiarie ndagĩtarĩ
good one. Thank you. Wewe nena kwe horera SB cheke uragioka oro uguo ningi ugacoka ningi gututigira amaundu magututanga. Good one. Ribaro no tunikiria ithaa ritu ria mbere yete beturugiza to theci ciarite wega nitha mugwanja Manyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM Mugene Motare Keda na nyanya gaturumo keda Inoro FM Jomwanya thira na Bosco Nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Aracũria na Jomwanya thira. Let's go country Moto kubwa Big fire Hane oje Kokolega Tuande igongona Ria wendo witu Tuae mwanani Atoe matukuri Nagua wendo witu Tuoere Eiti wendo Mwegatawa tuana Jeni wanie Tugatigithanio Uinegekuo Utia ngoro yakwa Na nie utia yaku Tosioere Tugatigithanio Uinegekuo Maiko Gechen Na roro kinyerie rigiti Irikana korea twarutanirie rugendo rũraihu tũtwaranĩte ndũkane ũgũre ngoma conoke ĩiti wendo mwega ta wa twana Jeni wanie tũgatigithanio ũinegekuo Utia ngoro yakwa Na nie utia yaku Tosihoere Tugatigithanio Uinegekuo Dani Boro Kabro Salimia Tomana Jesi Allah Moto kubwa Mwenyengi ni nyingi muno iria cingĩkena tũngĩtigana tũciconorie twendane biũ na meme ndũgathikĩrĩrie ĩiti wendo mwega ta wa twana Jeni wanie Tugatigithanio Uinegekuo Utia ngoro yakwa Na nie utia yaku Tosioere Tugatigithanio Uinegekuo Kajairo Ba Eithia waku Jose wa Empire Uliongea kuro
Jeni wanie Nukanonie ngoma Nome wa gitu Ore no nyendete Meire vio Dirito nawe Tumirigire Eiti weno Mwegatawa twana Jeni wanie Tugatigithanio Oine gikuo Utia ngoro yakwa Na nie utia yaku Tucihoere Tugatigithanio Oine gikuo Mocho kubwa Keleleme Wale wale Uliokoteka Wale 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 Ya mwisho mwenyeji Jeni wanie Nukanonie ngoma Nome wa gitu Ore no nyendete Meire vio Dirito nawe Tumirigire Eiti weno Mwegatawa twana Jeni wanie Tugatigithanio Oine gikuo Utia ngoro yakwa Na nie utia yaku Tucihoere Tugatigithanio Oine gikuo Waina watugos Na wayangiraini Nemuretwo guku Whipstone Nemuretwo ukaituine Mutai waroi Eithia waku Muithire gaka Iwa Edna Onake akene Mwago mutheri Gatuya Kelele Dani moro Kapuro Meire vio Dirito nawe Tumirigire Eiti weno Mwegatawa twana Jeni wanie Tugatigithanio Oine gikuo Utia ngoro yakwa Na nie utia yaku Tucihoere Tugatigithanio Oine gikuo Waina watugos Na wayangiraini Nemuretwo guku Whipstone Nemuretwo ukaituine Mutai waroi Eithia waku Muithire gaka Iwa Edna Onake akene Mwago mutheri Gatuya Kelele Dani moro Good one. Thank you so much MK Dhiro Butago Jenny. Irega muno oro kuga tu. Na iko salama tena sana. Good one. Iko tamu natukinyiria mega daikane kia daika hitukia ki ikaitukia thaa mugwanja guku chagurite ni cheche ni akwina Inoro FM muci wotugi no tana ni jetagwo jomo anyathira. How are you doing? Tikisonga nayo hadi tabati hello jomo kauka gotuko joka gotuko ni na kuja hapa kula shoria siku ya Saturday no kuma madi ginya Friday chumana ina thini wa mitabo Inoro FM kuria ki tabodera yako ihuria tukina Joy wa Masharia good tukoko wago kunyita ugeni guikara hatu nae haha o tukibongaga o tukiaragagia ukajitia request ciaku agaguthakira nayo kaigua wega. Hello Inoro.
Jambo. Niaje mheshimiwa? Niko firi. Uko baba? Kabisa niko salama baba. Kitongo kutoka Meru. Njema, nakupenda sana mtu wangu. Asante sana baba yangu. Ai, sauti yako inanibambanga every Saturday. Nashukuru. Ai, mheshimiwa wewe, ai bwana umenijenga. Fanya hivi? Yes baba yangu. Ile ya Jonji Wanjaro. Gani hiyo? Ile ya Jacqueline. Yeah. Ile ya Jacqueline. Jacqueline mwanda ngoyo ndondekere tomarua. Lazima. Ndio mginisema yangu nitakuwa. Asante. Pia mashabiki wote wa Inoro toka Gosi mpaka Ndonyere. Kama ningetonga kutoka Meru, nawapenda sana Muguru. Sasa sitakuvana Muguru. Papa, na ile njesi yako nataka kusikia ndani yangu. Gani hiyo? Hiyo njesi yako hiyo ya umbo hiyo. Ye mabosko mamiae. Mambosko wako nataka kusikia hapa sana. Asante wega. Kwanza hiyo kwa song kale unakujenga nako, kale unasema igwale. Wala tunaitanga sana Muguru. Igwale. Wasa Muguru. Asante baba yangu. Aya basi tukisonga naye hadi tamati dakika ni 11 tukireka 11 guku waceceni thina 11 dakika 11 kaitukia thi thaa mugwanja sindio tukisonga nayo hadi tamati igwale igwa sasa Yes, hello Inoro. Hello. Jambo. Hello Inoro. Ni aje? Kuna Inoro. Huko niko Inoro. Anyabira. Huyu ni? Hello. Jambo, hello Inoro. Ndano. Ni aje? Sasa ngoma lilikuja ndiki duka bande teza ria. Kumbe nikambu mara mbili. Unajua ngoma tu ya ndiki duka. Haya basi. Hello Inoro. Tonjo sana. Jambo. Josi. Ai done toratu kania dumeno. No ginya. Twena JM Menge. One hu. Mokarafu ne ndamuigua. Yes. Joroge wake huyo oi. Ari okimoko rinoi. Yes. Ngoge mwangi kibao ine. One hu. Dani wamekugie. Yes. Asio dana gethenya wahiri rutie. Rutige kare wa metapo ine na ore karwe bokare gakwa. Kale ku mwana itu. Akwere ore karwe bokare korea. Ato mana hetania. Eta marekera. Ukoya kai wote keje. Ukoine mangai. Kabisa. Kaure ukoi. Wega fio. Ni kau toke horere tu mwana witu. One hu. Roho safi. Kabisa. Tonjo. Lazima. Aya tunasonga nayo hadi tamati. Good. Aya we ndugwikikira. One. Twitter ugo na murugo to papasi mufeje ajiraje mutu hamwe wega tabega. Tunasonga nayo hadi tamati. Basi. Toti ajitaka toti. That is Papasi, my best friend by the way. Tukoranaria kaida atakiri shoho tondu guku ndicoceni akuhi nawe Inoro FM mushi ni wotugi no tana gucokereria tuthie na mbere na kuya thimu yaku 123 nigetha ko tukibonga nie nawe safi wetire bora joju wa jaro ri tukena ruru Motenya
kiroko gwatherai hari mundu mwedirikanaga na kathaitha Ngai amuongerere matuko nake niwe maitu witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kendai na ndaigana kũruta mami na njiarani ngĩakĩhĩra maiĩ nake kĩoka nyondo cieri wĩwĩ mami maitũ waithĩrai nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo na nokĩo ndaima na thome hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kĩmiria ngĩthoma cukuru Gakũyũ na Sarĩ ũkagĩra tene ũkandehera ndoro ya biũ twetio nĩ mwarimũ ndũkarangi ndagũkoraga ũharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami na nĩkĩo na ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra mũihũri mami maitũ waithĩrai nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo na nokĩo ndaima na thome nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mami wanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori ndũigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ no Ngai angĩkanahekanaga kairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku wĩwĩ mami maitũ waithĩrai nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo na nokĩo ndaima na thome rĩrĩa ndakinyire gũthiĩ yunivasĩtĩ nĩwerutĩire mũno mami ũgĩtandũ nĩgetha njĩkĩrwo mũcango mbeca cioneke gathome mwarimũ Peter Maina wa Kĩbugi Karĩndia kariganĩra niwe wateithĩrĩirie mami gwĩkwo harambĩ gĩthomo gĩakwa gĩtikore mũihũri mami maitũ waithĩrai nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo na nokĩo ndaima na thome nĩndarĩkirie yunivasĩtĩ ndikwĩhĩta mwĩhĩtwo rĩ nyoni no Ngai enda matukũ marĩa niĩ ndĩ muoyo no nginya ũrĩe no nyue wega wanyonera nyina wa marũa mũgeithie no mwĩre nĩangenagia kũna ĩbo mwinya ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ akera ciana ikire thome wĩwĩ mami maitũ waithĩrai nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo na nokĩo ndaima na thome hiyo tena selection ya jaro Utmosha Plutas mami gakũrĩha nakĩ Egia wa esta haroka atea Right, thank you very much. Kibira mitambo-inĩ yetu
mutigire George wa Jaro ribara tukijiria wega ndeka ni shikana ndeka ni 19 hiyo tukitie thaa moja cia utuko guku cagurite ni sheshe ni hakuhi nawa Inoro FM ni tutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Aracũria na Jomwanya Thira Jomwanya Thira na Bosco gwa ndikoragwo ndi kahani ngoragwo ndi na Bosco cia miai ndo ako ikirangira mwena uri ungi wa studio na gicokia ngatho kuri ayothe magituite matua mama ukorwo te meguthikiria session ya Inoro FM ona ri othe magithiaga na ngari cia muingi uthiaga na ndereba uthiaga na kindu gitwo Uber we wa taxi we wa matatu ugekirira athi aku Inoro we wi mundu wa bata we mundu wa bata muno makiria ai ati watu matua maku we ugatua matua ati ugwikirira athi Inoro undu ucio ndu wa bata ndu wa gwikenererwo muno gitwo riri mundu gitwo Joseph Kairo Karanja rajira kadero ni papasi ati hindi makimete kuria kundu gitwo airport na ekaragira athi ake Inoro Joseph Kairo Karanja thank you so much mundu wa bata muno makiria na twaikena tondu ucio ti undu wa kawaida hapana hiyo si kitu ya kawaida koguo igwa wamukirite ngatho citu kuma guku kwa Inoro FM ni gukorwo ati we higo ciothe ukoragwo ikiria thiri yaku Inoro ati rorera batari athi mokeri tuetagirira wekiraga Inoro wewe ni mtu wa maana makafi maone katase of Joseph Kairo Karanja thank you agaria bolo mutotu agorana na hiri ikinya kuma kundu gwitwo riri mutotu agorana tutothi babasi ede mugurisha radi kuma shaina na gucoka noyo kana mirigo igututeithia ati gukora uguo riu ningi ati twambie gutangana okay na ithu tumere inuka thirikarire oroko tugutukuhiriria haha tie hani haitonga irari indo ciao we nayo ikario kou kaunta-ini imagine kiro inuke na indo ina kwa garda mama vina ganako aigo tilithome atoe Jackson Slow Nakwari wendo ni muthaka wina mundu mokwendete jiguaga jiganĩire muno ironda cia ndari nithiongo akiriko nakwari wenda mawe murio ndiĩtĩtagia mũjunganeo takoria nyũmba tũrĩ nake no tatwana twĩndoro-inia tutanyua arĩa batie kũhutio ngandũ cia mwĩrĩ ikambũrũrũka Shiroe maitũ nĩanjĩraga mũriũ hau ndũkarekie baba gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa nyene warekia nĩũkarĩa ũndĩrie na kwari wenda mawe mũrĩo ndiĩtĩtagia mũjunganeo takoria nyũmba tũrĩ nake no tatwana twĩndoro-inia tutagia arĩa batie kũhutio ngandũ cia mwĩrĩ ikambũrũrũka Kinagai Dawa munene Andugagira kakena Tegukia inya ndinako Nyumba gabangage gabange kakobi Andugimio na yatu Nakwari wenda mawe mũrĩo ndiĩtĩtagia mũjunganeo takoria nyũmba tũrĩ nake no tatwana twĩndoro-inia tutagia arĩa batie kũhutio ngandũ cia mwĩrĩ ikambũrũrũka Andiakai Eindagĩria charo Rusias pastis Gĩtĩga keni ageni gĩthũkĩtie nĩ wa mwanya hĩmbĩirie njiguaga ta ngũkua kũiyũrĩrĩrwo nĩ kĩwendo Ũkangũigua tia Ngai
na kwariwenda mawe mulio nietetagia mujukaneo takore nyumba tore nake no tatwana twindoiria utanyari abate koutio kando cia mwiri kabururuka mami ajiarire naona gachi Jehova nĩ ũiguaga ũindathimĩra gaka gĩko na mũtino mbere yakwa gatare na nĩngũgũtũrĩra na kweri wenda mawe mũrĩo niĩ njĩtagia mũtungatero na kũrĩa nyama tũrĩ nake no tatwana twĩndoiria utagia arĩa batiĩ kũutio ngatũ cia mwĩrĩ ikamũrũrũka kĩombo Otava ikwero atya Nyita goko nyite uko Totore nguru mwerikwa Mendere kegwa giako kia muiru ngoro yakwa ningiriroge Nakwari wenda mawe muleo nietetagia mujungatero Nakorea nyamba tore nake no tatwana twindoiria Utangia aria batie koutio kando cia mwiri ikabururuka Kimwe Walimu Urio trident Insurance Ukagura na kuralie Weva vata ndo maipero Nake twesereke dhirie dhire Kaya turathime tuturanie Nakwariwenda mawe muleo nietetagia mujunganeo Nakorea nyumba tore nake no tatwana twindoiria Utagia aria bate koutio kando cia mwiri ikabururuka Yawana Rwengo Boye Wangaito Tutoragire gaka Iko shama shama Yawana Rwengo Iko shama shama Yawana Rwengo Kweri ni shama shama Yawana Rwengo Badi gaitu Alikoroka ya totaidia Oingai Kuleta mama Washington Imodo Wakasungura Ikiuyate anina de wa CS Mashama Yawana Rwengo Alikoroka ya totaidia Oingai Kuleta mama Washington Imodo Wakasungura Ikiuyate anina de wa CS Good one. Asante wega, thank you so much Jack Solo. Riboroga muno ru hore ru by the way. Ai tijugia de radio de wasi yes. Rajara we na ndo tiu tidoki nengani na mena ndio last boni witu. Ti last boni motirati ikara magisha utagiro. Wewe toka hapa wewe. Wewe toka. Tutupe kitango. Good. Tidutaga jaga ishokia gathoni ga ikenera oroku gatutodu. Ukoragwo ikiri mundu wa fata kujikaria mweno ucio na gutigirira ati ni ndarangirwo ri ucio ti undu wa kawaida, si ndio? Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu ambaye unafaa kuchijiwa, hata pusi uchijiwe, hata ng'ombe
hata kuku. Halo Inoro, geithiria mashabiki othe turamuthikiriza yuko mwena wa Oljororok. Ucio ni muthuri kuma Kagu Stone Oljororok. Kuma mwena wa Kanyiri muthuri wa Thokori. Ti sawa Jomo. Jomo jambo uko fiti tena sana. Ni mwega muno. Haya, good noipata. Murithi Magu ka digital ndoka kikule mwena wa Kiamutwire Kirinya kansalimia waruwaru shushu wa Timbaland. Ni Michael Jogu. Karafute tuned tena sana. Njamo githiri timu rashuria yothe magithika haria hothe makiri. Tondu cio ni undu wa fata na wa gukenererwo. Thaa ici turaria nawe ri. Haya, mathaa mathire ni thaa 7:30. Wewe siushese. Siushese hiki kitu. Kisha kataka. Haya, bas. Ikikataa sisi tufanye namna gani? Sisi tunakataa tu pia. Uri muturathi, ukurite urorete na iguru, niguo muri wa itimu, no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihuka ni cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndeiraga nĩndagĩa na mũnyedi kumbe nĩ nyauda kagaragi ndengeretie rũhuho itekũmenya wanyendire ndĩna ihue ririkana na ihurĩtie rĩrĩa kwĩririkana kĩũra kĩarikio rũĩ matharaũ rĩu nĩũgimarĩte ũkameria gĩa Sidwe Sami wa BS Uria gethera geithe kabura Utotigaga nyumba tutaririo ukagetha kenda we mũrĩu thimo ya roho yagira kĩoro namenyo rĩmwe nyumbĩkĩirwo kĩiyũ wanyendire ndĩna ihue ririkana na ihurĩtie rĩrĩa kwĩririkana kĩũra kĩarikio rũĩ matharaũ rĩu nĩũgimarĩte ũkameria hĩa Sidwe Kimu Wakei ICC geithia gaceri bebi yaku ũthiaga thabarĩ itathiraga wĩkĩrĩte ta mũndũ ũrathiĩ mbunge ũgĩcoka ũkaga wĩ mũnogu ũkanjĩra ngũcocore mũgongo wanyendire ndĩna ihue ririkana na ihurĩtie rĩrĩa kwĩririkana kĩũra kĩarikio rũĩ matharaũ rĩu nĩũgimarĩte ũkameria hĩa Sidwe Nyajui Mami ũrĩa ũrĩ mũru ũnjĩraga atĩ ndwarĩre mwonaire nĩguo wone kamweke ga kwĩamba ngaigua ũru ndamenya ithe nĩakuire wathi ũrĩagĩrwo thĩ eterera
wanyendire ndina iue ririkana na iuretia rere akue ririkana kiora keri kioroe matharao riu ni ugimarite okameria ya One Nobel Green Iguaega Utotigaga nyumba tutaririo ukagetha kenda emburiu thimo ya oroho yagira kioro amenyo rimwe nyumbĩkĩirwo kĩiyũ wanyendire ndĩna iue ririkana na iuretia rĩrĩ akue ririkana kĩũra kĩari kĩorũĩ matharau rĩu nĩũgimarĩte okameria ya ũka nake na ũraigua wawe wawairipo geithĩria mũkwene iko karati ũka semboka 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 ũka Maina Wafro Studio Geithia Karis Franco Wasupu huyo ni Arema Bagitiria waotherete Nokainoko kenungaga takairia rori Chugi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na thutha konyitete ciande Igeno hiyo ninge mũcirie na ũgĩ Thengeno thengeo na wambethambia no iri nunga
monaga kae wangorokirie Kidendo ire nduereire kama bona ndimenye Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyiteke siande Keno vio ninge mushiria na oge Denge ona wamedha mbieno ire nunga Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyiteke siande Keno vio ninge mushiria na oge Denge ona wamedha mbieno ire nunga Gina ugethiecete na ukendera ate wabanga nukathiera citintikarahanagie nukathiera citintikarahanagie nikiwonire setengerihanira nikiwonire citingerihanira no thina ndonire nĩ ngari okũrũ gathimo ngĩiyũ kĩaga ũikaro ona gĩa kũrĩa switi kĩarĩo thĩna ona gĩa kũrĩa switi kĩarĩo thĩna nyino mĩethere mĩang'o mĩingĩ ngeterera switi mandondĩinũka nyino mĩethere mĩang'o mĩingĩ ngeterera switi mandondĩinũka tiga kũhenia nyine njĩra kwa maingĩ nĩ mũrataguo atĩ no njohi ĩgaikana hahiki ndũkũranaga cũcũ kana tũirĩtu ndũkũranaga cũcũ kana tũirĩtu nĩkĩwonire setengeriganĩra nĩkĩwonire citingeriganĩra bebita njĩra nĩateitekĩte kinyũmba ti ng'ombe ciothe wĩnacio wenda ciriki nĩndikũimaga ayatumiai mwendaga tia ayatumiai mwendaga tia nyino mĩethere mĩang'o mĩingĩ ngeterera switi nyino ndĩinũka nyino mĩethere mĩang'o mĩingĩ ngeterera switi mano ndĩinũka nĩ mĩaka ĩrĩ citikumathie mũciĩ waku ndoto iria cikiurĩte mũgũnda waku kĩmera ria nĩnduonaga mũramati manĩũhoreire nĩkĩwonire setengeriganĩra nĩkĩwonire citingeriganĩra mĩrĩmũ nyeti ĩũĩ nĩ kwenda njĩra kĩrĩa gĩothe ũrabatara wenda karinda gũtumia
ndeithirie wenda mbeca switi niĩ ngũtũmĩre wenda mbeca switi niĩ ngũtũmĩre ĩno mĩethere mĩang'o mingĩ yeterera switi mano ndĩinũka ĩno mĩethere mĩang'o mingĩ yeterera switi mano ndĩinũka. Kana kora nyogereire kana nyuka understand. Hello Mary hello nene gradi Yo, good one. Thank you so much. Asante sana tha mugwanja. Ikitukideka na mirongo inana ithathatũ. Uguo kuonia ati tikitideka ro 14 niguo tuko tukikatia tukikinya kana tukinikiria ithaa ritu ria keri amavopo. Good one. Mimi napenda wewe tena sana. Mimi napenda wewe tena sana tena sana. Uguo niguo gukiri. Thank you much ndugu Elid Gakuya. Akiri mukuria mwena wa riri. Mwena wa Karugadu bena jabe jomo tuko tunde tena sana na pele kanarien ona ni pere kanarien. Aya stude kai 15 ingashi hade wega tha mugwanja ati mathaa uramenyithio ni Inoro FM thina mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM nikuo mucii wa mohoro mathuthuria wega mena uigĩrĩrĩki na makinyaniru. Inoro FM. Haya basi tutangaje gukiri kuni Inoro FM. Thank you so much. Request ya kuno guthina mbere gushia ganie hana mabusko mamia. Hello Inoro. Jambo. Ojiro wake uyo. Ona ngari guoka ibaba itu athiete ko kandi murakaritie. Ndio kuoi. Yes. Ore wakija mashiba maku makiria na marire mundu mwagithie ni ndakenire muno. Toko mumenya ni uri kucira utikamugwete ndagacoke. Ndingi mugwete ndacoke. Niguo dadi. Ndai watani eri hau. Yes. Abarata kwa ita gojei menge totally moro. Mundu eta gojeni wagithiga na titwa shaire. Yes. Ilaga cheri waru magogo na waithaka chairman na wagechu amekaro na mundu gwetwa waithaka chairman ri. Ali cheri wa gorogo na Paulo ngo wake wa wini. Oneho. Na mundu gwetwa mere wa murungaro na mere wa Kanyanjara. Yes. Na mama Elsie na mama Rose. Ola kinya nanzo wa Kabarure. Yes. Wagwaje wana machari ya mukuru na chuchu wale murure. Naomi bogwa ale hale ya bobo murangare. Na mundu gwetwo ruso watwana. Agicuki na mutimi yake mere wajira mare hage akajari. Oneho. Andothe kinya waje magithongo na mutimi yake mere wa buiri. Andothe okukiyo na ndeli okugeithia wa parish police wetagwo Paulo Thamaine. Yes. Wana akera jira nejiwa mitapo indamira nikukweirio muthi. Asante wega ndageithika nducia mukira ndakena. Na athuri aria akuria athuri akuria kwanyu. Kwikora CMA ya Karunga. Ya Karunga. Ngumageithia tu. Na mundu gwetwo waherina na mundu gwetwo Michael Ndegwa waru ri. Yes. Na mayanti aria kura jama mithiri tako magitwa ngare wa thenya na andu jama mithiri. Na kego ini tugeithie mwangu wa Njoroge na wacira wa Njoroge. Yes. Othe kinya andu akihio othe ri. Na alo. Na hale muthuri uri ukuria wetagwo Njoroge akuria gaicanjirwo haria kiguoya ri. Ini alitadi chief ageitheke muno na wanjohi wa nyingi aria ha muthwa-ini. Yes. Othe ni mageitheke. Na ukigia mahinda mega mundu wakwa. Onawe taguo dadi witu. Thengi muno ge mahinda mega. Asante wega.
Thank you so much. Thank you, Daddy. Hello, Inoro. Jambo. Yeah. Hello, Inoro. Hello, Jomo. Oyo ni. Ina olwe. Yes. Ina kuthikiriria wega. Gagikena. Ina kuthikiriria muno. Yes. Uzimoja na kene kale mewa mere. Nikiria thikiririo thia ma guthikiriria. Thank you. Matogoretio ni mami yawe tawadeithie gikarago kiaro. Ni mena mutumia ko eta nyina mere. Asante sana Jomo. Thank you. Aya Jomo ina thayo mwingi muno ndukihutirie combination ya Musaimo. Kitisha na kujenga. Twende kazi sasa. Igwa leo. Sorry, tondo ninde komenyiretie tenenera ye mamba ne maro amangorire urataite areirie ureke tutigane nyetigatigo nĩ ndege na nĩ ũya teti matatu ate wana kũra niĩ nĩ ngũua kĩhũni mahĩtia kwa heri oye.
gũtuĩra mahĩtia. Ũrĩa kariganĩirwo nĩ ũrĩa ndokaga kwanyu ndokaga na gĩcunjĩ kĩa nyama nĩtwarĩtie nĩguo ku iciakũga ngaikĩria ikahorera ikamũira itengeranie na nyama niĩngeka no koima nja tũgakorwo twarĩgĩrĩ cia wendo. Asante wega. Good one. Combination ni ya Musaimo. Thank you. Kuigua wega. Asante sana Musaimo. Haya, bas. Combination ni atukinyelia wega. Ni thaa inyanya cia kiroko. Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM mugende motare Miroko keda na nyanya gaturumo keda Inoro FM. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambĩro igagĩtamba gũtamba
kama muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ tabarĩra ya Racũria. Ithabu ndĩraiganania nyawendo ũyũ witũ ndũtigania nyongerere none baita yaguo mĩaka ĩrĩ ti mĩnini ũkĩra ciakwa bengi yako no kũruta wandire Karimũ bengi yako no kũruta wandire Karimũ nĩ wakĩndire mũhuo wendo wakama ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata Jackie wako just college wewe mweko apya kuiva nethime tanakamenya wikaranya nawe ngakwande mũthĩni mũno tariginya nyũmba wenda gũkũria maica ũkenaga mũno ngũtwarĩte andũrarĩa gũkũnaga cohi ngũtwarĩte andũrarĩa gũkũnaga cohi nĩ wakĩndire mũhuo wendo wakama ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata Alex Wadapa Geria Tony wa Banda Solo Mena Sikinodia Kimona gagi kendio Kejuria tobie kuingi kwera direna kendo Waragia tamona raitisi yako ninge siona Elitare mesa nonde nasiono unikio Keiganako nonde nasiono unikio Keiganako ni wakĩndire mũhuo wendo wakama ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata Martino Aromatide wanawainaina wambiriko ukai moja rereria kũrĩ miaka yakwa no ĩrathiĩ maitũ no arateta baba nake no gũteta marenda kwĩrona nawe no gũtũra timu gwĩthondeka ciĩku ingĩ tia kwĩra ndeto icio rũgaga na igũrũ ingĩ tia kwĩra ndeto icio rũgaga na igũrũ nĩ wakĩndire mũhuo wendo wakama ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata gũgĩturwo mũno tondũ nĩngwendete ningĩ ũkĩrĩ mũthaka wagũtĩa nawe no ndiĩhota kũmĩrĩria wendo wa mateso no ndiĩhota kũmĩrĩria wendo wa mateso nĩ wakĩndire mũhuo wendo wakama ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata Engineer Michael Moshiri Baby amemia keep dog wana Jeffrey No, nenda mwe
ashindwe ikaraga nyiki ngaririkana twikarĩte nawe nyũmba igua kũrĩra kuma rĩrĩa wandigire kuma rĩrĩa we wathire ona wakũnjerera mũciĩ ndionaga ndakũhũrĩra thimũ woyaga ndakwandĩkĩra message wonaga ndakwandĩkĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũngeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩnjũĩ nĩndahĩtie njoera nĩ Saitani wahenie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera Saitani ashindwe kuma wacoka kwanyu no kĩndiga ona majirani manyona no gũtheka atĩrore ni fala atĩrona ni jinga ũyũ ndarĩ kĩndũ gĩake no gaburia ndakũhũrĩra thimũ woyaga ndakwandĩkĩra message wonaga ndagũtũmĩra email cokagia ndatũngana nawe bara ndũngeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera Saitani ashindwe ndakũhũrĩra thimũ woyaga ndagũtũmĩra message wonaga ndakwandĩkĩra email cokagia ndatũngana nawe bara ndũngeiragia ndagũtũmĩra thuri kora ndagũtũmĩra tumia kara ndagũtũmĩra irĩtu kamaruma ndagũtũmĩra ciano kahũra njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera Saitani ashindwe ndakũhũrĩra thimũ woyaga ndagũtũmĩra message nduonaga ndakwandĩkĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũngeiragia njoera baby njoera darling njoera sweetie tondũ nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie baby njoera Saitani ashindwe nĩnjũĩ nĩndahĩtirie baby njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera Saitani ashindwe kwa mukingo mwana wa maitwari agogwa gacura etereire kuona ũrĩa ndatuire ndĩmerire tũtakomereirie ahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra tũgĩatha na ingĩro angĩta maĩ nja kũnyihanyie rũkũngũ na ndoigana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Aigana gũka anjĩkire
mie Akomereirie ya urigo kibindo Uisome citura tũgetha na ingĩrwo Akita maĩnja kũnyia nyie rũkũngũ Andũ igana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ Aikarire maitho makwa marorete thome Manjatereire ũrĩa ũkaheaga thayũ wakwa Norĩa wanjĩrĩire kũngĩra baba na maitũ Na gũcokanĩrĩria kĩrĩa ndaima kũmatha Baba yakomereirie ya ũrigo kĩbindo Ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo Akita maĩnja kũnyia nyie rũkũngũ Na ndũigana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ Maina Tubros mwendia wa Shuma Egithe mbura nwethimbia na ito yage kura Ithe mbembe nwe handũ o mũico ĩgatuĩka yĩndu Mwĩro ngoro githĩ to nginya kainga Nonire na kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ Baba yakomereirie ya ũrigo kĩbindo Ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo Akita maĩnja kũnyia nyie rũkũngũ Andũ igana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ Kana nĩ mũtino wonirio gĩtĩra Kana na igũrũ wanjigaga ndigũtĩra Kana iwonirio ngĩndaria gĩkũhenia Ũrathimũka na marũa bange mũthenya ũngĩ Baba yakomereirie ya ũrigo kĩbindo Ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo Akita maĩnja kũnyia nyie rũkũngũ Na ndũigana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ Yakwa Mwangaza Insurance Ndokire Roge wa Dodori Geithiria producer Njogu mũno Eta Yosio Rakuhe ndani ya Winston Studios Thank you so much JN gakuhiri burwega muno makiria good one. Hey, atiri guo kukiri nguguthiaga ndigana nguka nigugira mundu ukamutumira fea agecirie tini aguka no karuga no karoririga wicirie tini aroka ri uthijite nginya nguku wapi thimwe kahorio ribora jini gakuhira tukinyiria wega dekana 17 tukitie wega thaa 8 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Basi nitewega orogo mambo iko salama good idhani ya kwa rahurana ya kuelekereria uri mbere yanga idhani ya gospel awa Inoro kisha kapotea leo makiri mutabinya mbere abule mejeshi leo the kile kunyambe gudu kwa SMS mundu wa Jomo tena sana joroge mtetezi thikisima Jomo ni joroge wake huyo ribo wa monomere sawa Rob Sami Irungu sawa kumamwera wa Mushori Moro ningependa Njomo usalimie mama yangu Beth Mushori akiwa upande wa Nakuru asalimike mahali alipo. Inoro gidi mashabiki othe turamuthikiria turi ku Oljororo kintu shamanitie nayo Inoro. Hello. Jambo. Ngoro wako ni mwega muno. Waligetie wega ndio ginya gukoma. Mimi nafurahia. Yes. Ule watu kawine. Watu wana. Yes. Watu nyaga. Yara huke. Watu yes. Watu yonaka dakugamere yagyo tamali kanira rwebole. Tolera rwade David Kareli. Tago hole mi hadifu kana roho wetagwo maretwa ma Jehova. Sabe to pole saitani. Safi. Thank you. Inoro. Hai jambo. Jambo. Wana de waloi. Dina dha mwigi muno. Yes. Remoela. Muno makiria. Yente solo kitonga kumambo. Totewa medo. Yes. No me mente, le solo manigetongo kumamero. Alabulere. Yenda onta akilere. Alomboka koiga gatere. Sake nakaelewa. Naielewa kutafutia. Baba wetu mkini wake karibu. Yes. Natafika ile mbaya. Ila mazazi kionda ni Solomon Kitonga kuma roterero amero. Asante. Nitakutia zaidi baba. Asante baba yangu. Igware. Igware. Inoro. Muno makiria. Tunijiro mugato gutawera na ibaja. Ndakuigwa. Na dina uri kuno dia kuigwa wega. Njera urira andu aya. Yes. Urira mundu gutoje cia papa. Itawaru magogo. Yes. Yadawa mwangi. Yohana wa muikia. Na pali ya gizukime murugaru. Oneho. Ni wega muno. Asante. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Basi tulite wega tawega orogu deka ni mudogo iri na mu nemwe tukitie dai inyanya. Inoro. Jomo. Jambo. Oya muno negethenya kuma hiro titi boro. Dai kuigwa. Oko turakunyita wega muno. Thank you. Akuma rĩrĩa ũtonyire ũtũtwarĩte wega mũno hatirĩ handũ ũgomete. Asante. Njarahũre JM Menge Mũrima Totarĩ. Jeshi ya papa na gĩtawa Magogo. Yes. Ni Gĩthue Moro. Gĩtawa Taro Bona Tito wa Cai. Ng'ang'a wa Kamago ena Ifasha. Na wa Furaje wa Mare Mare. Yes. Theuri wa Injinia. Othe mere atiriri na wa Kamano. Utambo no uri wa Inoro. Thank you. Asante. Haya, thank you so much. Tulite wega tawega. Inoro shesheni hakuhe nawe. Bas tabuthathaiye watharu oro hanini
Bororo gune tiri murugo to Pastor Paul Kuria Lorisu Mwangi tago Jehova nilio litwa liyaku Same Records. Jehova nilio litwa liyaku monene waita tira iliogera nyingi wendo ngetarika Jehova nilitwa liaku monene waita tira iliogera nyingi wendo ngetarika Jehova nilitwa liaku mabeko makumi makoleramia kirashe kundenyike Jehova musakiorera kwa jelero yetweka moreithia ng'ondu wamwareire keigaine oneo walaire marigithathi oneo yaliotĩra yaku Jehova mbere rĩtwa rĩaku wewe mũnene waita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ũngĩgĩtarĩrĩka titherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene wĩingĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wireye thima-inĩ ndĩ mũnju mũraika ũke anjuge marĩ anjuga marĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuonyononi mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩiga kũrĩa no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene waita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene waita gatũraga ndĩgĩtu mũno kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga ngera meciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai irwara mũrimũ wa mangũ kiuga getha mbenjorani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene waita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ
Igagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetio mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Na nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana no ndagĩka ĩno thaa ici rĩ nĩ thaa cigana baadaye mathaa kĩrathi gĩthiĩte ithaa rĩa kerĩ nĩ thaa 8 ĩkahĩtũkia ndagĩka 30. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro Shesheni Mwena I thank you, Jesus. Reboro, honor in the Davikani, Iganera, the Newa Jehova, Darwadeka, Ulitaka Vasiakwa, Nukwekete, Reboro, Toya Wakwa, Reboro, honor in the Davikani, Iganera, the Newa Jehova, Darwadeka, Ulitaka Vasiakwa, Nukwekete, Reboro, Toya Wakwa, Jehovah, Niwega, Baba, Niwega, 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 Jehovah, Niwega, Baba, Niwega, Nguririkana, hidi rotunga kaine, Ndavaniyo, Nyondonge na mangoro, Nidonete, Muiso tunga toyo, Nora tangufu, Oroko kemeria, Goririkana, Ende motunga kaine, Ndavaniyo, Nyondonge na mangoro, Nidonete, Muiso tunga toyo, Mora ta Jesu, oyo kakebelia mewega, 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 Jesu, Jesu, Morata, Jesu, Orima, Doadigire, Aratamandira, Hey, Nevera, Iganero Boinero, Jesu, Iremone, Anino Bianco, Quiero Pokémon, Quiero Cagotaro, cuando me dole wakera dimokemo none bokana neoha detalemi dire munene wanina medegoro kiro kokemo ningero kawotahorima kanonere dole wakera dimokemo none bokana neoha detalemi Jesu Niwega, Jesu Niwega, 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 Nenidioyo Petegoro, Atu Jehova, Dare atiga mumwehoki, Uoro, Tirolero mukonina, Iguithia ngoro, Yakukore na mwehoko, Here utugetea, Nenidioyo Petegoro, Atu Jehova, Dare atiga mumwehoki, Uoro, Tirolero mukonina, Iguithia ngoro, Yakukore na mwehoko,
tutigaine gukora ni wega Jehova ni wega ndoiga ni wega Ranaboshirara rekayantereboshia onadwarirwo ni wega Jehova ni kana karia wahonokie mai mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega urera urire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tutigaine gũkũra nĩ wega Jehova nĩ wega ndoiga nĩ yotengeshaga ina mere arotonge gukongoia riotumite rongore-ine kugie njuri nyajara-ine gugakigĩa na buthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩũmũtũngĩtie mwago we wĩgokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-ine bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigũ ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ waru thathayagio mũno we wĩgokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi kuna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩgokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbaĩ ya icira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩgokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi
rwatuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũthũ nĩ ũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra kwĩrĩgagĩrĩra inyeti rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra kwĩrĩgagĩrĩra inyeti rĩaku nĩrĩingataga wagi. Aya, thank you so much. Burugi tuongele Steve. Nimefurahia. Nasikia mzuri idhaa hili ya kugira mbele ona kurashuria. Nili kwa ni Jomwanya vile tukisonga nayo hadi tamati. Najua ya muno na turabonga nawe. Si ndio? Nasikiaga mzuri. Nasikiaga mzuri. Tadogo nigwa gukiri naguo mugai yafagite gukoro kihana mugai yafagite go kihana niye nawe tuko tukirashuria twi hamwe thaici ndekani 15 nigwa cihande wega thakenda mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Haya, tukisonga nayo vilivyo giria labda utabora mjeshire kile kule mwena wa online na kile live thini wa Facebook page ya Inoro FM. Thank you so much. Iguale. Haya basi kero gya dumia kuri twara horane ni hega. Ali Inoro. Jambo. Yeah. Klo. Ay, tutigiguana nayo muthi ni aresege munege. Kana kirehe kini tu tako. Halo Inoro. Halo, Jomwanya tika. Jambo. Ukiaga Jomwanya tika wakuma tukutia. Dai kuigwa. Tampoco mtu watu wetako kano isiri. Yes. Ikima kichorina tawi kigere bilu trono na duma. Ololo. Tukoja joro wa Kenya para kono atwara huli ya ndo asio manye to igule ya disima. Aneho. Kachara urawa kama noa kirere. Yes. Tuwasa hiyo. Roge wake huyo. Wagijo. Yes. Akao abihuki ai. Yemneye. Ajenta na mugo wa bibi amiri. Sisi watu wanari. Yes. Alise watu ni gari. Na ya papari. Yeah. Ai mara jinsi dite kubukia gediorore. Na nyina wapi ado eta kugati mairi tandariri. Na sisi ndo tako nyina wake hiyo ena ikuru bodeni. Asante wega. Jamani na mudenya mwega. Sawa mjie mwega mwega Jomwanya bila marado de amunadani. Yes. Atongola tio na musai mori. Ara hoke adwara si mara hoke ate tu akinja bima tongole tio na mwabina na wasayoli. Asante. Na mbera mudenya mwega. Odumwe nawe. Ametaguo. Asante wega. Good one. Halo Inoro. Jambo. Halo Jomo. Oyo ni. Okima charia muga mukolino. Dai kuigwa fafa itoga igwe wega. Kende mara ure. Onehu. Jara ure ni na migwale ko ya kibyo mena joroga wake. Modua jogo. Joroga muga tudre da muigwa. Yes.
na tito wa chai na mudu hulio weto sero mai na doko gwito za kale makifukire yes matongote ne jesi ya kamuna aboda boda ni masharia muza mukuri thegi muno baba itu ni dake na gena wiki njega ina irathimo cia Ngai asante wega Inoro jambo halo Inoro mugicoka mukiura no atia o inyuo the hamwe thimu ikaraga kuingira ai kwani kuna nenda ngaje huku halo Inoro jambo Nyadi. Here am I. Jambo. Jamo tutitore gwa mu wa Gatoliki. Tondu nikuo gwitore nikuo ndungataga ri. Acha tusikie hii. Itago Mama Maria, Nairobi County Choir. Thank you. Yerusalemu, mama wa mkombozi, leo twakuimbia tukikushangilia. Mama Maria, pokea zetu salamu. Twakusalemu, mama wa mkombozi, leo twakuimbia tukikushangilia. Salamu, twakusalemu, mama wa mkombozi, leo twakuimbia tukikushangilia. Mama Maria, pokea zetu salamu. Twakusalemu, mama wa mkombozi, leo twakuimbia tukikushangilia. Pokea zetu salamu. Twakusalemu, mama wa mkombozi, leo twakuimbia tukikushangilia. Mama Maria, pokea zetu salamu. Twakusalemu, mama wa mkombozi, leo twakuimbia tukikushangilia. Pokea zetu salamu. Twakusalemu, mama wa mkombozi, leo twakuimbia tukikushangilia. Mama Maria, pokea zetu salamu. Twakusalemu, mama wa mkombozi, leo twakuimbia tukikushangilia. With me
wa mkombozi, leo twakuimbia tukikushangilia. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, usinipeleke kwenye tamaa za dunia. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usinilinganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigombanisha na baba yangu, unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, chuki hasira zisinitenge na uwepo wa Bwana. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usinilinganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigombanisha na baba yangu, unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, dhambi na mizizi yake isiyote ndani yangu. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usinilinganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigombanisha na baba yangu, unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana.
Asante wega. Good one. Jimbo cia Gatoreki slaps nicely. Unajua jomo ino mashia Gatoreki nishigiraga wega. Kuwele numerete jimbo cia Gatoreki na wana Katoliki wote igwai temukiro ni yebo icio na njira aya mwanya. Good one. Tabutu kile gaturumoro hau turugitha turudaishi. Ciandite wega ni thaa kenda cia kiroko. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Sesenia onoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakaemboge nemotare Inoro FM. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utukania weruni haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tegera no wendo
twahanda akatuma tugende omutegera nowendo guthi mocamemeni atwehererie omutegera nowendo ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano omutegera nowendo Ngai witũ Show
ndagĩcokia ngatho nĩ kũngũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha nanĩtie nawe ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra ũhingũra ndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio ti niĩ ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Amen. Thank you so much Edith Wairimu rwetagwo mũrango tukinyeria wega ndeka nĩ 15 nigetha ashike hande wega hitukitie thaa 10 aya ti thaa 10 jamu natakwenda wapi ndeka 15 ihitukitie thaa cigana ihitukitie thaa 9 wale mambia gwikururia ndakwera tunasonga nayo hadi tamati no ndigikimaka tondu ndiramenya onawe ri wi mwena urio ngi tutiganagĩria hapana wezi kubale ukidiganiria no nginya wikare wikite atia wikare tugitwaranite nawe oro uguo tondu rucio ni undu wa bata muno makiria sindio. Good ndagĩka 15 hitukitie thaa 9 ri kĩrĩ kwa Inoro gũkũ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Basi na ningĩ mũno tũkaranĩria nawe tũgĩthiĩ na mbere na kwarahũrana good one Mwagidama akimwena wa Zuvuki akagwa akarahũra mũrũgĩtwo wa Marori wa 4NT. Thank you very much. Habari Jomo, mimi salimia watoto wangu wote wakiwa Gatweri Village. Ucio ni Roda Rosa Linet na Julia. Oh yeah, Roda Rosa Linet na Julia. Wasalimike mahali tu walipo, si ndio? Hai Jomo, ni baba Chris kumama Koboki Rumwe Roa Sami
Araramia ituge eshia hema sawa. Good, nakuchezea. Hello Inoro. Good morning. Jambo, good morning mami witwa Kamano wa Kirere. Nyo cia Jamwanya Thira. Ndahikira ni gukuigua. Nani ndakena muno rucini rwega ni gukuigua na ni tutwarithitie wega Ngai atwathime na gwike wega. Asanta. Hamwe na family yaku Njomo itũ nĩ tũkwendete. Thank you mama. Rĩu reke nyambe nyendithĩrie andũ aya kiumia kĩega kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Mambĩrĩirwo nĩ Mũcee Mwangi Njogo harĩa arĩ. Ikwenda kũriganwo nĩ Pastor ni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HCOGW na mũtumia wake. Mũthuri twendete na tũkahe gĩtĩo Ngai amwende na ameke wega. Ndiagwa mkona mũndũ gwĩtwo Jennifer Marija na Njugu na Areso na Mũgwabi Dani na Mwarimũ Njagoni. Yes. Andũ a harĩa Kĩrere matongoretie mũtumia gwĩtwo Wafula wa Kĩrere. Na Wacikoro nao makĩarahũke na mũthuri wĩtagwo Mũthitene. Yes. Mũndũ gwĩtwo Mwanginda wa kũrĩa Subukia na Njayemenge. Na Theuri wa Injinia. Yes. Othe na Tito Acai wa Marigiti na tondũ tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ na tũrĩega na wa Karo wa Njija Kĩndi na Pastor Gatiba wa Gĩtaũi. Na Tito Acai wa Marigiti na tikariganĩre na mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna. Yes. Othe tondũ nĩ ndĩmendete na Ndirango hapa matikagero haha mũtambo-inĩ. Oneho. Ngai akũrathime na gwĩka wega na Njohi wa Kĩgogo-inĩ na Ruto wa Twana ũkĩmaririkana na Panero-inĩ. Asante. To haha. No haha. Ni rwĩmbo nĩ rũrĩa rwĩragwo rwa DKO nĩguo ndĩinaga. Nĩguo ndĩinaga. Ngĩinĩra mũthamaki. Aya basi. Ni Ngai akũrathime. Okay. Asante. Thank you mama yangu. Igua leo. Hello, Inoro, good morning. Good morning, sir. Jambo. Mzuri. How is Duberi? Duberi gwithayo mwingi muno. Oku gwithayo. Yes. Ndaigua maitũ wa Kamano na tũmwendete. Oneho. Rĩu reke ndĩmarahũre nyambĩrĩria na Mwangi Ndawa ĩ. Mũgo wa Bidanie. Macharia mũkũri nũĩ. Na ndũranjĩtĩkia. Nĩndĩrakũigua baba witũ. Aici macharia mũkũri nũĩ. Njoroge wa Kĩruto na Mũgo wa Bidani rĩ. Andũ twendete mũno magwĩtwo Professor Paulo Mwangi Kĩbicho. Yes. Mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe arĩ kũrĩa Florida, Georgia, America. Kairĩtu twendete mũno na ndĩndĩkaikia getagwo Mĩrĩ wa Kanyanjara. Aya. Kau nĩ ka maĩni. One. Kau rĩ. Yes. Angĩnjĩtĩkĩra rĩ amu thikũ ici matirenda andũ mũndũ mũkũrũ rĩ. Nĩ maratũrega. Nĩ maratũrega no gũtirĩ ũndũ tũkuuga. Yes. Ngai arĩ ona ithuĩ. Rĩu mũndũ gwĩtwo Gĩtawaro Magogo rĩ. Yes. Na Gĩthua arĩ kũrĩa na mwena wa Moro rĩ. Na mũndũ gwĩtwo Njayemenge Mũrima Totarĩ Moro. Yes. Harĩ rwĩmbo twendaga mũno kairĩtu kau gagwĩtwo Mĩrĩ wa Kanyanjara kenda rwa Phyllis Mbuthia. Rũrĩkũ? Nĩgũkanjũkĩte gwaku ndĩna ngatho. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Ũkĩruona rĩ. No njigue ũkĩnjamũra na nĩngenaga. Asante. Ndikwenda kũriganĩrwo nĩ rĩrĩ. Nĩ mũndũ wa gũikiria rĩmwe wamũhũrĩra thimũ ũkĩmwĩra ũrĩ hatĩka-inĩ ahote gũcoka wĩra rĩ. Madam ũno wĩtagwo Joy wa Macharia. Ũcio ndũkariganagĩrwo nĩwe. Sawa. Okay. Thank you. Thank you, Daddy. Hello, Inoro. Jambo. Jambo sana. Oyo niĩ. Muye no makeria. Yes.
Aya tigigwa no muthi. Aya. Ruru rwa DK Karanja. Niro hiyo na rutingieterera. Tusimama sasa sisi wote. O hari ori. Ili yaka mutuogu. Iguale. Ija inese kugai. Kekuza mudhamaki. Yule afafa vekete. Maweko makugegania. Igokona lea kuruta. Etikirika haliwe. Kondure tekirika. Indo ciothe nĩ kũnyenda nĩguo inaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire ndĩraithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ũkũcithagie irĩkũgoca rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga gĩkundi-inĩ gĩa theru ĩrĩkũza ngenete ũrĩa baba unagĩte parathi cia mũkwaitũ irima rĩrĩa marenjire nĩũratũmire ndĩrĩone noragũrĩria ngoro ĩno ĩrĩa yonokero nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga irĩkũgoca njonore arĩa makunyararĩte ona korwo matũragio nĩũhoti na hinya waku baba ũkĩmahura nokũuka makĩuka mũbũroto rĩa mũkũ ũkũragwo nĩ rũhuo nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Shesheni hakuhe nawe.
ngũthithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ. Tũtingĩtigĩra nĩ arĩũkaga gatuonia njĩra tarĩ onwo nĩ nderikana kĩana kĩa mũrũthi. Nĩgũthiĩthiĩte nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩgũthiĩthiĩte nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ. Ũthĩ-inĩ witũ nĩ arĩũkaga gatũguũrĩrio ũrĩa Ngai ekwenda, gatũhotithia kũmenyerera mĩĩrĩ itũ hekarũ ya Ngai. Nĩgũthiĩthiĩte nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩgũthiĩthiĩte nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ. Twathambirio ningĩ tũkĩamũrwo tũgĩtua thiku na tũkĩororerio gũkaga ũthamaki. Nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ. Tũkĩage kũrakaria roho ndakanoge gũtũthaithanĩrĩra matukũ-inĩ maya ma mũthia nginya mwathani aguũranĩrio. Nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ. Nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩgũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ. Antawega, thank you so much. Good one. Aya, thank you. Iboje kanguno makeria goko thini otabarira. Ya Rashuria. Ici handite wega. Thakenda na nuthu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Igua rĩu kenda ikatukia ndagika 31 tugitie thaa rimwe na nuthu tukorwo tukiumagara ni wawa tudeka counting ni countdown. Ayo njemo jara hule wakasheri wa Magogo githenya wa Hilti Olivia Kefas na Kanyoro wati boroa usoni kita watarbo. Thank you so much kita watarbo. Na mweneji kanu muthuri. Hello Inoro. Jambo. Sana my brother. Niko salama. Nitakuwa jibu na muturi kumata marade wako wa Jefu. Ele tena tayo yakira ndai wakamano. Na ni aligana girwo ni muno. Akaya.
hamwe na andũ othe Thamanda rĩ. Yes. Ũkĩmere maikare mĩtambo-inĩ hamwe na Jomo. Atĩ Thamanda ĩkũ? Na Joy, sorry. Thamanda ĩkũ? Kikuyu. Kikuyu. Eni, Mũgoga. Thank you so much. Ndahona tu. Eni. Igua rĩu. Tukisonga nayo hadi tamati. Gũcokeria ngatho nĩ ũkorwo atĩ we nĩ tũte matua maku ma ũkorwo ũgĩka atĩa. Tũkĩracuria niĩ nawe na mabosco bamia na bosco ndĩraruma mũndũ ũmũthĩ. Andũ nĩ mokĩte wega. Halo Inoro. Halo Jomo. Jambo. Nzuri. Niko free. Niko sawa. Hata mimi niko sete. Akede mara hore. Na ihenya. Ndio hore gitola maogo. Kishira papa. Yes. Mwagi wa beni. Gitola maogo. Gitola shaiwa marigiti. Akede hore. Ndio hore kistimini kaba. Kanyo wati poroa. Ndio nigedenya. Thank you. Thank you sana. Ukia gutire gware bisho. Good morning. Asante sana. Tutarudi nayo tukisonga. Hello Inoro. Jambo. Tamike. Masakaya make kwihanuni makinya kuhanuni akimanyitiria akimetiria ndemu cia mweno mwe haria waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ haria makwenjithirie makũinamĩrĩre ũngĩigua ũhoro ũcio nĩinamire ngoro na gĩtua matua mako rĩhĩria athuri acio akĩmera ikarai itũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu cikĩmere rĩngĩ harĩa waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake kĩenjirwo nĩ arata agĩkorwo gĩconoko nĩ andũ tangĩcirie Ngai andũ mangwĩre nĩ aragũthundũra harĩa waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre maingatire Jefitha ũina gĩconoko mwana wa mũmaraya ndangĩgaya gĩthaka Ngai akĩre mbara othe magĩtukanĩrwo macokirie Jefitha na gĩtĩo kĩnene harĩa waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Ũgũtũire ugaga no wĩke magalena nĩndahoya maguta marogũitĩkĩra arĩa mananyarara na
makubĩra ngeni harĩa waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ya mbegũ ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre harĩa waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ya mbegũ ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre harĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre harĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre Iwega Bikira mũthĩ nĩngwanĩrĩra njuge nĩ wega Baba nĩ wega ndauga nĩ wega
nitagirira baba ndukareke ngwe nitagirira ndorwo nĩ hinya baba nĩ wega na niĩ ngũtũũra ngũgocaga na ndũme ciũmbe ciothe ikũgoce tuge nĩ wega tuge nĩ wega na niĩ ngũtũũra ngũgocaga na ndũme ciũmbe ciothe ikũgoce tuge nĩ wega tuge nĩ wega. Thank you so much Gashadi Wadhuo rwĩmbo rwega mũno nguga nĩ wega. Haya bas ndauga nĩ wega. Thank you mũno Gashadi Wadhuo rwĩmbo rwega mũno makĩria ũgũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mũciĩ nĩguo tuginotana na no tũragĩthiĩ na mbere oro ũguo na njĩra oro ĩyo sindio tũgĩsonga nayo hadi tamati tondũ nĩguo gũkĩrĩ na gũtagĩrĩ ũguo ningĩ kĩrĩ gũkwĩra na tũgĩthiĩ na mbere ũkĩhe mũndũ gwĩtwo ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Pole nĩ korwo atĩ magĩtigĩtwo nĩ baba wao na korwo akĩhurũkio mũthenya wa Tuesday kũrĩa mwena wa Ikino. Ngai amũhe kũũmĩrĩria na amũhe hinya mahinda maya maritũ mũragerera ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yanyu. Ndagĩka nĩ 15 nĩgetha cihande wega thaa 10. mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Haya basi ũguo nĩguo gũkĩrĩ mathaa tũragĩthiĩ na mbere ũguo gwĩka tũkĩracũria tũrorete kũingĩra ikereka ritũ rĩa mũthia kanitha ritũ rĩa mũthia. Good na gĩcokia ngatho tondũ we tũkĩambanĩrie nawe oro kuga tu na rĩu tũrathiĩ na mbere tũkĩracũria ndũ ũrakoma ũcio ũndũ nĩ ũndũ wa gũkenererwo na ũndũ wa gwĩtĩĩrwo mũno makĩria ngwĩra ti ũndũ wa kawaida. Nĩ tũtwarana ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Aracũria na Jomo wa Nyathira. Bas Jomo wa Nyathira na Bosco oneho nĩ tabarĩra ya Aracũria. Ndekino ndenda kuoya thimũ ciaku twaranĩrie igua rĩu igua ma Haya basi halo Inooro. Jambo. Hello. Mũndũ wa Ngai. Hello. Aterere Jomo. Ũcio niĩ. Aba ũrĩithia kĩrĩa Mwangi ngui ĩyo tondũ rĩrĩ. Mwangi ũrĩkũ? Wa Jogo Mwangi Jogo. Nĩkĩ? Rĩu waigua ũrĩa aramba gwĩka atĩ rĩu rĩ ta nĩatiga ithako rĩu enarĩo. Nĩatiga biũ nĩathiĩ mĩena ĩngĩ no ti ĩno ya Gĩkũyũ. Aya. Niĩ ndĩ mũndũ wa gũthiĩ gũikara kũndũ gũtarĩ bara na gũtarĩ kĩ niĩ ndĩnarekete Nairobi. Atĩrĩrĩ kanda tũcikũrehe mbara. Ĩni nĩatiga ndeto icio nacio niĩ ndaigua ta mũthũku mũtwe. Ndũgũthiĩ gũtirĩ bara. Kũu aiga nĩ gũteti ũguo hatirĩ ũndũ kwana nginya thibitarĩ gũtirĩ nginya kĩ. Ũndũ wa kuma Nairobi thiĩ na kũu. We angĩũka Nairobi. We angĩũka Nairobi. Ndiĩ na bata na mũthuri nĩatiga ndeto icio nacio nĩathiĩ acaria arĩa marenda. Aya tamarahũre. Tarahũra athuri arĩa marakĩenda kwarahũrwo tigara ndeto ĩyo ndĩkahe mwerekero ũngĩ. Na wake huyo nĩ njũĩ yeyondi. Yes. Wakamano. Nguo wake bao-inĩ. Oneho. Waithaka kĩamani na Ndendani rĩ. Ati angĩ othe to nĩ ici mũno rĩ. Oneho. Aikara mĩtambo-inĩ no rĩithie Mwangi ngui. Ati ngui na nĩ Bosco.
boss kweo yari dio boss kweo pio ona de digitali da kona modo wa guka kumurora yo kendi Mulithi sema kuka digital akiri mwena wake amutwira kiri nyaka tuwe hamwe tena sana tukisonga nayo hadi tamati. Thank you. Kirima marure ni matatu Kikuyu, Embu na na Meru. Okay, sawa. Hawa Inoro. Kwa dati ya brother. Pa jambo. O ne Pastor Katifa wagi tau kuma korofori gatondo ya muhu. Kwero te brother. Gotire na uru. Gakena ni gukuigua. Gakena ni gukuigua. Ona nile dakena muno. Yes. Ndio magokena ne mundu cio raregwo hatharani. Tandira arumere tugeragira. We kwa jawe ni kiti ati nilegagitwo maingi. We ulegagitwo maingi. Nilegagitwo maingi na ndio kuo. No kaima rari we to gwithitio ya gatio rwe mundu wake riu aregwo hatharani ni wakayajara. Ndeto icio ri ni kunirwo njungwa na twethe wakiri twethe mediator gatuika mediator wa ndeto iyo rĩu njomo waja thirarĩ yes wa mbere kuoya kanya gaka tondũ na ndigĩte kũingĩra mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa moritũ marĩa ndĩrarĩ namo onehu gũcokerie ngatho nyingĩ mũno yes mwĩna Joy wa Macharia na andũ acio angĩ othe mũgũkĩte kũnyitĩrĩra hingo ya kũhurũkia mami witũ nĩ ndacokia ngatho on behalf ya Inoro yothe nĩ twaciamũkĩra on behalf ya family itũ yothe okay na ndauga Inoro ĩrotherema. Thank you brother. Nĩ mwangenirie mũno nĩ mwanyonirie wendo mũingĩ mũno Ngai aromũrathimaga na mũtheremie na njĩra nene. Asante bro. Rĩu niĩ reke ndĩmarahũre nyambĩrĩre na wĩra wa Kajanjara ndĩmwĩre nĩ angenia njoke ndĩrahũre aciari akwa megũkũrũ mũciari wakwa egũkũrũ bũrũri wa Mũguma njoke njarahũre thukuru wa Joyland Academy kũrĩa Gatei Gatũndũ ya Rũgongo na njoke njarahũre Ndama wa Karatu ndĩmwĩre agĩe na mahinda mega ũcio nĩ Pastor Katifa wa Gĩtaũ. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Thank you so much my brother. Ndona ingi marathimurwo ti othe mathire gucokia ngatho koguo ithuĩ nĩ twaumire haha twĩna Joy wakwa na tũgĩthiĩ kũnyitĩrĩra Pastor Katifa na arĩa othe magĩũkire na marĩ kũndũ kũu rĩ mũkĩrai ngatho citũ na mũkĩigue mũrĩ arathime nĩ wega tũkanyitanagĩrĩra rĩrĩa mũndũ aragerera maũndũ maritũ nĩ wega ũgeka atĩa ũkanyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ rĩrĩa ũkuona mũndũ auma o kũrĩa aumire agoka ũgũkuona rĩrĩa ũragera ihinda iritũ mũndũ ũcio ni mũrata wa bata. Hello Inoro. Hello. Jambo. Barata Jomo. Niri na thaga mũingĩ mũno. Daka no kũigua my brother. Asanta. Ndeda ni wa Mĩkũngi. Ndeda ni wa Gĩcogo. Wa Gĩcogo kĩrĩ oho. Gĩkĩ nyamũ gĩkĩ kaĩ gakĩrĩo gĩkwo atĩa ai? No nĩ kĩu nĩ kirerwaga. Kĩgũthe plaster. No excuse ya gũkĩrĩa. Uke no nginya kĩrĩo. Andũ gũkĩũrio. Rĩu nĩ ndakĩigua mĩra wa Kajanjara. Asanta. Igua Gatifa mũndũ wĩtwo wa Kamano Njoroge wa Kĩhuyo Macari Mũkũrinũ mũndũ wĩtwo wa Jeni wa Gĩthĩga na wa Gĩtaũ aromaga na jeci ya papa na ithaka cia manire. Yes. Atheuri na Gachara harĩ na Jeni wa Kerĩ. Na moja wa Mũbao na Saimo Atirubere Gĩtonga wa Mawingurĩ. Mũndũ wĩtwo Mũgo wa Bidanire na Jona wa Recori. Ajo wa Kĩhuyo macambĩki mothe nginya ciko nyanyukie. Yes. Jomo tutige gũikarĩte hana nĩ ũtũkenagia rĩu rĩ. Ati bata wa magui makĩrĩa mũndũ rĩ. Nĩ ndwa kwĩitũrũra. Nĩ kwĩitũrũraga. Akĩrĩ naguo. Na ndauma na thĩna na mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Rĩu Bosco ya mũria kĩrĩu. Kana wewe ũrona atĩa? Niĩ ngũrũgama na mũrũgamo ũcio waku. Mũndũ mwega tondũ mũthuri no ene gũtua hira. Mũndũ eyaria rĩ. Ndakahurwo. Nĩguo. Reke yarie. Reke yarie. Nake ũretũma kwĩyario rĩ.
nake akiaria makiaria maria Gũrwaĩ bao-inĩ ndakarigane na wa macoka mwangi wanyoike makanika na tito wa cai wa marigiti-rĩ. Thank you. Na era ni mama igine cia mũndũ wĩtwo Peter Felix ũcio othe-rĩ. Maraũke. Wengi mũno gĩcogo wa Dedan. Dedan wa. Gĩcogo no nginya na gĩagĩkũra mũno nĩ tũcenjagia. Karia mwera. Thank you. Thank you, brother. Have a good one. Aya, thank you. Aici, ndagĩka nĩ mũgwanja. Nĩgetha ciĩkĩhande wega thaa 10. Tĩguo rũrũ rwa Shiro Ann. Ai, tamu. Ndũkana ndiganĩrie. Caution Records. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo na ngĩrĩkia kwĩmenya, aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa. Ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe, tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa. Ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Tũnua twarĩa nyenderi ũru, tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa, tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro, Ngai ndahoya ũgakorwo ho, mĩario yao ũkamĩtua tũhũ, yũmbũke nĩthirĩre rĩera-inĩ, tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya, kana andũ a kwĩnyitĩrĩra, wendi wacio anyenderi ũru, ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya. Ngai wakwa ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũngĩ, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩrie. Na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we, nowe wiki, nowe wiki, we nĩ wĩkĩraga nguraro, ningĩ ũgacoka ũgacihonia, ndũkananjĩkĩre nguraro, torĩa wekĩrithirie Ayubu, ndũkanahe mũcukani rũtha, ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari, aninĩre ciana ona ũtonga, ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe, maithori ndanaũthaitha namo, ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie, tondũ Ngai nĩ ndagwĩthurĩire, ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa, ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni, na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra, gĩtũũro rũmbũyanagia
njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wa muoyo thũ ciakwa itikũnĩgara ndũkanairio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai